Otherwise rũcinĩ rwega, njĩtĩkĩrie tũthome kiugo kĩa rũcinĩ. Ĩĩ, tũhe kiugo ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri 8 mweri wa 7 mwaka wa 2025. No tũraitĩka. No tũrakũra. O gwakĩa rĩ, ũkamenya nĩ weka atĩa. No ũrakũra. No ũraitĩka. Jakubu 1 mũhari wa 22. Jakubu nĩ James 1 22. 22. Na twatũmĩrwo nĩ mwarimũ Eston kuma Mwea kwa Mboga. Mũtigatuĩke o a gũthikagĩrĩria kiugo tu, no tuĩkai a gwĩka ũrĩa kiugĩte, nĩguo mũtikehenie inyuĩ ene. Kenjokere. Mũtigatuĩke o a gũthikagĩrĩria kiugo tu, no tuĩkai a gwĩka ũrĩa kiugĩte, nĩguo mũtikehenie inyuĩ ene. Ngai Twatũmĩrwo- arathime ciugo cia kanua gake. Narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũra rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. Thengio mwarimũ Eston kuma Moya kwa Mboga, nĩwe watũtũmĩra kiugo kĩa rũcinĩ, Jakubu 1 mũhari wa 22. Nĩguo. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, Kamau. God is good. All the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Na tũraria ũhoro wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, ũrĩa warĩ kuo kuma kĩambĩrĩria, ũrĩa ũtũire na ũgũtũũra. Angĩkorwo mũndũ hihi ena ngai ĩngĩ, ti ĩyo tũraria ũhoro wayo. Ĩĩ. Kamau, gũtirĩ ona nduma nene ta kĩaga. Ira kũrarĩ nduma bũrũri-inĩ, na ti guothe, by the way, ndamaka mũno. Nĩ pati imwe tu cia bũrũri wa Kenya. Nĩ kaunti 17 tu cirarĩ na thĩna. Icio ingĩ 30 irarutire wĩra ona matiramenyaga kwĩna maandamano. 30 counties in Kenya. Na Njoroge wa Gĩthĩnji, ũhoro ũcio tondũ wĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation rĩ, yandĩka headline ya ciugo igĩrĩ tu, "Big divide". Mwena wa rũgongo yekĩra kũndũ kwĩna ngahĩha, borithi makĩhoria Na mĩaki. Yatũcarĩria mbica ya Karatina. Na ĩĩ, Wanita, ĩĩ, yatũcarĩria gũkũ nĩ ya Karatina. Na kuona gũkũ kĩanda rĩ, yekĩra mbica ya andũ magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao kũrĩa Kibuye Market, Kisumu County. Mwĩroreri, mbica Mũroreri, icio cierĩ nĩ Kenya na nĩ ira. Nĩ mũthenya wa ira. Karatina kũrarĩ mĩaki, bunjo, haro, no Gĩthumo andũ marathiaga na mbere na biacara ciao. Twakĩrwo big divide, mũgayũkano ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ nĩ mũnene takĩ. Njoro wa Gĩthĩnji, kaunti icio 17 iria cirarĩ hotspot, tondũ nĩ nyandĩke haha no tũcigwete. Kwĩna Nairobi gũkũ tũrĩ, na ti Nairobi gatagatĩ, Nairobi icigo-inĩ icigo iria ihuhĩrĩirie Nairobi County. Kiambu, Gĩthii, Naikuru, Embu, Kajiado, Nyĩrĩ, Naroko, Laikipia, Murang'a, Meru, Machakos, Kirinyaga, Uasin Gishu, Kakamega, Makueni na kwanyu. Nyandarua. Rĩu mũthenya wa ira, mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ arokire na rĩendekithia, arauga kũgĩa na intergenerational dialogue. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũgĩa na kĩgomano, na tuge mĩario. Mĩario, na mĩario ĩrehe hamwe great minds and sober minds, yeah? Ĩ, andũ mena bata na bũrũri ũyũ. Na intergeneration nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũgwĩta andũ arĩa akũrũ, ũgwĩta nginya andũ anini, kuma mwanake mũnini One. nginya mũthuri mũkũrũ, kuma mũirĩtu mũnini nginya mũtumia mũkũrũ. Mwarie ũhoro wa bũrũri. Andũ meyarie maũndũ marĩa mũkeyaria ma bata mũno, ta ũhoro wĩgiĩ borithi kũnyarira andũ, ũhoro wĩgiĩ ungumania, ũhoro wĩgiĩ mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Ndeto icio mũkaria, ũrĩa mũkaria mwaiguithania rĩ, cikio thĩinĩ wa referendum nĩgetha bũrũri wone kĩhonia. Rĩu gũtirarĩ kĩndũ kĩretagwo nandiko. Ngwĩciria nandiko nĩ yagire hihi kĩrĩa political goodwill. Nĩ ta yararirie ĩ maũndũ, tondũ ĩngĩkĩrĩ ya kĩhonia mathĩna maya twĩ namo. No maya nĩ mendekithia mega, nĩ mendekithia ma Raila Odinga wa ODM. Mũndũ ũngĩ nake ndagĩũke na mendekithia make, tondũ Raila aroririe kĩũria gĩkĩ. Njoroge aroririe atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ, hena njĩra igĩrĩ tũngĩthiĩ. Hena njĩra ya haro na hena njĩra ya thayũ na mĩario. Mũkwenda njĩra ĩrĩkũ? We mwenyewe arauga njĩra ĩrĩa ekwenda rĩ, ndĩramwĩroreire, araugire njĩra ĩrĩa wekwenda nĩ ya mĩario na thayũ. Rĩu we nawe rĩ, ũkũregana na mĩario na thayũ rĩ, ĩtuo kiugo ũrenda haro. Haya, tũthiĩ page ngathĩti ya The Standard. Nayo ngathĩti ya The Standard nayo ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ĩrekĩra mbica igĩrĩ, ya mũthigari na ya andũ mekũrĩa kangemi. Ĩno nĩ mũthigari atĩ nĩ akĩrathũkia rithathi, nake arĩa angĩ marageria kũrora mũndũ ũrarathirwo. No ngathĩti ndĩrĩ handũ ĩrakũmithia ciĩko cia kĩrĩa, ĩrakũmithia tu ciĩko cia borithi, no ndĩrahutia andũ arĩa mararũrũnganaga mararĩ na mĩtugo ĩhana atĩa. Ĩkauga brute force. Ĩraiga brute force. Nĩ hinya mũkĩru. Ndĩraria Nĩ ũhoro wa hinya arĩa mũingĩ mararĩ mũno. bara. Haya, thengio Njoroge, ngwiciria nĩ tũgũcira maya makĩria tũkĩmũramũra ngathĩti. Tũkorwo na Mheshimiwa Kamau wa Mũrango, senator wa kaunti ya Kirinyaga, no tũrĩhutia ciĩgiĩ ma mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira na ũrĩmi wa kahũa. Na nĩ tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Francis Koina. Francis Koina nĩ nĩ mũnini wa mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kiambu, no nĩ mũmbunge wa Kiambu town, yani mũjumbe wa Kiambu township kũrĩa kwa kũrĩa Kiambu county, ta MCA wakuo wa gũthurwo. Na nĩ ũkuona kũrĩa kũrahutirio mũno ira nĩ maandamano rĩ nĩ Kirigiti, kũu nĩ gwake, na kũndũ gwĩtwo Thĩndĩgua, kũu nĩ gwake, na Kiambu town. Tũkũrora nĩkĩ kĩrarĩ. Thengio mwĩroreri, no ũkorwo na ũndũ ũngĩenda gũtwĩra, namba ya SMS ĩ haha na nĩ ĩraruta wĩra, 22488. Twĩra kaũndũ gothe ũngĩigua nĩ kega gũkorwo ũgĩtwĩra rũcinĩ. We ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri, ona wĩ nja ya Jamhuri, good morning. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnjio. Na thengia wa mĩrũrũngano ya kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba gũbatithio atĩ nĩ ya thayũ na akenya kwĩyumĩria icigo-inĩ itiganĩte cia gũkũ bũrũri-inĩ, mĩrũrũngano ĩyo ĩratigire andũ makĩria ya 9 makuĩte, gũkũ angĩ makĩria ya 30 magĩtigwo na nguraro, na ithabu rĩrĩa rĩtanyĩtwo nĩ commission kana rĩrĩa rĩhanĩtwo nĩ commission gĩkiuga atĩ kũrĩ na kĩhĩri gĩkĩ matigĩtwo marĩ na nguraro. Mwandĩki wa mohoro gwitũ Gĩtonga wa Mbũi nĩ ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Muoroto mũnene wa bangi na atabania mĩrũrũngano ĩrarĩ kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba, aingĩ makiumũrũrũka ona thengia wa ikĩro cia igũrũ cia ũgitĩri iria makwambĩirwo nĩ maabitha a borithi makĩenda gũthatia gĩathĩ kĩao. O ndeng'erani-inĩ ĩno ya borithi na arũrũngani ĩtigĩte andũ matanyihĩire 9 matete mĩoyo yao. Alikuwa anatoka kazi, tuliachana asubuhi, akiniambia anaenda kazi atafuti, nikamwambia urudi mapema uende kwa nyumba. Pata simu ya hospitali, amekufa. Sina la kusema. Tumetoka tu kwenye kwenda kununua credit kwa barabara na akashutiwa akakufa. Atakosea mtu. Thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Gĩtengera arũrũngani matwarĩte ũmwe wao ũrĩa ũhũrĩtwo rithathi na gũkua, oro hamwe na kĩhĩri kĩangĩ arĩa mauma na nguraro njũru. Na kumana na marakara mao macokire mahũra thibitarĩ ũyũ na mahiga oro hamwe na gwakia mĩaki nja waguo. Arigitani arĩa mauma mwĩhoko wa gũthara mĩoyo ya arunao onao macũngĩrĩirio gwĩthara. Arĩa mahonokire nyongo matigĩtwo makĩhonia nguraro cia kũhũrwo na rithathi cia cuma, rithathi cia raba, oro hamwe na ndogo ya gũita maithori, kũrĩa o mũndũ ateng'eretio thibitarĩ-inĩ ĩrĩa yuma hakuhĩ, oro hamwe na kũheo motungata ma ũrigitani wa hinahi nĩ arigitani a mũtharaba mũtune. Ona thengia wao kwĩhotorerwo na kũng'ethanĩrwo nao nĩ icoka nditũ cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ, abangi a mĩrũrũngano ya kũririkana mũthĩ wa Sabasaba matigĩrĩire nĩ makinyanĩria gĩathĩ kĩao, ona gũtuĩka kũrĩ mate mĩoyo yao gũkũ angĩ makĩhonia nguraro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Gĩtengera kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nĩ wega mũno Gĩtonga wa Wambũi. Kũrĩ mũndũ o wothe ũrahũthagĩra barabara ya Thĩka, arathiaga magũrũ kana gũikara harĩa arĩ angĩkorwo ndarĩ na ũrũme wa kũng'ethanĩra na ndogo ya gũita maithori, arũrũngani kana maabitha a borithi, amu acio nĩo matinda barabara-inĩ ĩyo magĩthimana icoka. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Njenga wa Mbũi aratarĩria, gũtirĩ ngari cia ũkuui wa mũingĩ ona kana ngari cia andũ kĩũmbe iretĩkagĩrio kũhũthĩra barabara ĩno, amu kũmwe kũratindire mĩgĩko ya maabitha a borithi na kũngĩ arũrũngani magĩikangĩrĩria ngari kũhĩtũka, makĩingĩrĩria ngari kũhĩtũka. Kĩroko kĩa mwambĩrĩrio wa kiumia barabara ya Thĩka. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa tũkoranĩte nayo. Gũtirĩ ngari ĩgwĩtĩkagĩrio kũmĩhũthĩra kumana na watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo nĩ maabitha borithi arĩa macokithĩtie ngari o yothe ĩkũgeragia kũmĩhũthĩra. Na thabarĩ itũ barabara-inĩ ĩno ĩratinĩkĩra mwena wa Gĩthũrai, kũrĩa morũrũ ma arũrũngani arĩa mataretĩkĩria ngari ihĩtũke macũngĩrĩirie tũrũgame. Na kwa haraihu arũrũngani aya makongerereka. Na kwambia nditimũrano ya ndogo ya gũita maithori na mahiga makienda metĩkĩrio gũthiĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, no magirio makahinga barabara na kĩrĩa gĩothe menakĩo. Arĩa nini mahotete kũhĩtũka mĩgĩko mekorete magĩcokithio nĩ arũrũngani arĩa matauma na tha na mũndũ kana ona ngari ĩrĩa wĩnayo. Na ta haha matatũ ĩno ya ũkui wa mũingĩ ĩratigwo ĩtarĩ na wĩki o tiga kũiga athii mũkĩra-inĩ wa barabara na gũcokoroka. Maya magĩthiaga na mbere ciĩhanda thaa 8 arũrũngani aya marũgamĩtie mũrũrũngano na makaiguĩka makiuga mathiĩ kũrĩa ranji, na haha nĩho amwe ao mathiĩte supermarket ya Quickmart Zimmerman na gũkua indo itarĩ iramenyeka nĩ cia mbeca cigana. Amwe ao makĩriganĩrwo matiuma kuo kĩwatho thutha wa gwĩkora makĩrĩa, na angĩ makĩnyua kĩrĩa kĩmanyotoraga na gũkorererwo nĩ maabitha borithi marĩ thĩiniĩ. Supermarket ĩno ya Quickmart nĩ ĩmwe ya nduka iria ciĩtwo gũkũ mwena wa Roysambu nĩ ekinaĩ metuĩte arũrũngani. Maabitha a borithi makĩhota kũnyita 7 ao thutha wao kwĩhingĩra thĩiniĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ wega mũno Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Thengia wa thirikari kũrutĩra kana kũhĩtũkĩra minister wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku kũruta watho wa kwĩra aruti wĩra othe a mũingĩ maroke mawĩra-inĩ mũthenya gũgĩkĩa mũthenya wa ira. Thirikari oro ĩyo nĩ ĩrarokire kũhinga barabara ciothe cia kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi ĩkĩhũthĩra maabitha a borithi. Gĩthagathago gĩkĩ gĩkorete kana kĩrarokire gũtũnga arĩa marerekagĩra mawĩra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũroria ciũria ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩria wa mohoro thĩinĩ wa thirikari, kuona noyo ĩrerĩte andũ maroke mawĩra ĩgacoka kũmahingĩrĩria. Wangui wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩra ũhoro ũcio makĩria. Mũthenya wa kiumia igongona-inĩ rĩrĩa President Ruto arekinyĩtie kaunti-inĩ ya Embu nĩkuo minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku araheanire mwerekera wa kwĩra andĩkwo othe a thirikari maroke mawĩra-inĩ mũthenya wa Jumatatũ thengia wa gũtuĩka kũrĩ na mĩrũrũngano ya mũthenya wa Sabasaba. Tomorrow, Monday, is not a public holiday. We are expected across the Republic of Kenya to be in our offices, in all the regional offices, in all the sub-county offices in the Republic of Kenya. In Nairobi, we are expected to report work as per the human resource policies and procedures manual of public service 2016 tells us. No gũgĩkĩa Jumatatũ, Akenya arĩa marokete kwerekera mawĩra-inĩ matunganĩte na gĩtango gĩa kwaga ngari cia ũkui wa mũingĩ na iria nini cionekete itihotete ona gũkuhĩrĩria taũni ya Nairobi kuona borithi marokete kũhinga barabara. Nilifika hapa mwendo wa saa 11 asubuhi, tukageuzwa hapa Kangemi kwa bridge, tukarudishwa. Sasa tumekuwa stranded hapa kuanzia asubuhi. Saa hizi abiria walisema wanachelewa kazi, tena ilifaa aenda arudi, hawezi rudi. Sasa time amewaste time mingi sana. Ngari cia kũingĩra taũni iria cia kuma barabara cia Jogoo, Thika, Kiambu, Mombasa na Waiyaki ihũndũrĩirwo oro kũraihu na nginya athii magĩthiĩ magũrũ ona kana arĩa marĩ na nduthi kũingĩra taũni ya Nairobi kiuma kĩbarũa kĩritũ. Sasa masaa ya maandamano haijafika, tunafika pale maaskari wameshatufungia. Sasa tunashindwa sisi ni vita na maaskari ama na maandamano na wananchi. So serikali imetuumiza sana. Thirikari kũroka kũhinga njĩra cia kũingĩra mũciĩ wa Nairobi nĩ ũndũ wonanĩtie ta ĩraria na tũnua twĩrĩ Akenya makĩrigwo ũrĩa makĩbatiĩ gũkinya wabici iria mathĩtwo maroke. I'm doing spot checks. Aunjui nitaamkia wapi kesho. Na nikifika nikute hakuna watu, then there will be letters of show cause as why you are not reporting to your workstation. Muthia muthia andũ aingĩ arĩa mekorete gĩthagathago-inĩ gĩkĩ kĩa ũkui na barabara kũhingwo mahinyĩrĩirio kũhũndũka na gũcoka na mĩciĩ, no ona korwo nĩ mahotete gũkinya wabici no gũkĩrige arĩa mauma mathiĩ magatungatĩre. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda tambe tikire rohani tũgĩgũcokereria waĩ rwa Nyambura na gũtũmenyithia atĩ ira Nairobi kũrati bũrũri ũratigĩtwo gũtarĩ na mĩhang'o nĩ thutha wa maabitha a borithi kũhinga barabara ciothe cia kũingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Cio tũgũcokereria nacio reke twambe tũkirie mayorerera nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ũhoro mwega rĩu nĩ mũkinyu na gũkũ kwama wega twĩna mĩgũnda mĩerũ Kamuru, Joska, Malaa, Kantafu, Komahin, Kitengela na Matuu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna rĩndĩ title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 100,000 balance ũkarĩha na mwaka na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Neema, sina nguvu yako. You've taken me for granted. Wadhani siwezi bobea. Neema. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũthenya wa Jumatatũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ũratigirwo ũtarĩ na mĩhang'o thutha wa maabitha a borithi kũhinga barabara ciothe iria cingĩraga mũciĩ mũnene wa Nairobi. Andũ atare no maretĩkĩrĩtio kũingĩra mũciĩ mũnene mahetwo rũtha rũrũ na nĩ thutha wa gũthũrimwo na kinyi na kũiguithia maabitha a borithi atĩ mĩhang'o ĩrĩa yamatwara Nairobi nĩ mĩhang'o ya bata. Ũhoro tũraheo nĩ marĩkĩto wa mohoro ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura. Barabara cirĩ ũtheri cihete mũndũ kanya ga kuona mbica ĩtokaga na ũhũthũ ya kuona barabara cia mũciĩ mũnene mũico ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ, mĩhang'o mĩnini ĩrĩ ya maabitha a borithi makĩhungura kũndũ gũtiganĩte marĩ ngari-inĩ na angĩ marĩ magũrũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathatia igeria o rĩothe rĩa gũtabania mũrũrũngano. Borithi mambĩkĩte mĩgĩko ĩrangĩirwo nĩ maabitha makĩria ma 20 o mũgĩko barabara-inĩ iria ciothe cingĩraga gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene. Gũtirĩ ngari ona ĩmwe ĩtĩkĩrĩtio kũingĩra o tiga ambulance na cia maabitha a rũhonge rwa ũgitĩri, na andũ arĩa metĩkĩrĩtio kũingĩra mahetwo rũtha rũrũ thutha wa gũthũrimwo na kinyi na kũiguithia borithi atĩ mena itũmi nũmu cia gũkorwo makĩingĩra mũciĩ-inĩ mũnene. Gatagatĩ ka mũciĩ mũnene borithi maitĩtwo kwa ũingĩ marĩ na uniform na angĩ matarĩ. Mbunge rita rĩa kerĩ ĩgitĩrĩtwo na waya cia gũkunya na barabara ya Harambee ĩrĩa ĩ wabici nyingĩ cia thirikari ĩrangĩrĩtwo nĩ makĩria ma borithi 100. Mwendia ũyũ wa marigũ nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte nĩ ũingĩ wa borithi Nairobi. Aroiga atĩ ahotete kũingĩra mũciĩ-inĩ mũnene nĩ gũkorwo gũkũ nĩkuo etaga mũciĩ na haha endagĩria marigũ noho akomaga. Ona thaa 7 cia mĩaraho citakinyĩte athondekete ciringi 800 kuma kũrĩ borithi. Kama niko na mikono hivi na niko mzima, siwezi nikasema watoto wakose kusoma, nitang'ang'ana njia zote. Kũringana na rũhonge rwa ndari, mũciĩ mũnene wa Nairobi ũikiragwo no kaumwo nĩ gatagatĩ ka andũ mirioni 1 nginya mirioni 3 o mũthenya na gũthondekera thirikari ya kaunti ciringi mirioni 90 riũa rĩgĩthũa. Gatagatĩ ga ciringi birioni 30 na birioni 40 cicenjanagio o mũthenya na ũtonga ũyũ wothe ũrĩire thĩ thutha wa Nairobi gũtigĩrwo andĩki a mohoro, maabitha a borithi na arangĩri a biacara. Na mũthenya wa Jumatatũ ũkĩinĩkĩrĩra mũciĩ ũrĩa wĩ mĩhang'o mĩingĩ mũno Afrika ya irathĩro ũtigĩtwo ũrĩ ũtheri ũkĩgemio nĩ maabitha a borithi arĩa methaĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ mang'ethanĩra na mũndũ o wothe ũngĩgeria gũtabania mũng'ethanĩro gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Wega mũno Wairũ wa Nyambura, na nĩ ngũkũhoera ũhone homa na ihenya tondũ ndaigua mũgambo waku wĩna nĩ ũrahutio nĩ homa, ũkĩhone na ihenya mũndũ wĩtwo Wairũ wa Nyambura. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa riboti yaku ĩrĩa yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana, ĩno nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jim Nat wĩ kũrĩa, Jim umĩte kũrĩa Mwea. We Jimmy kĩrĩa Jim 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 ngwĩraga wa Nati official, we wa Nati ũranjĩra wĩ Mwea wetereire ngathĩti. Mũndũ ũngĩ agacoka akanjĩra, mwarimũ Weston aranjĩra nĩ mũrakaru mũno tondũ our nice digital city was attacked in Mwea. This is wrong, we need to avoid economic sabotage. County Supermarket, Maguna Supermarket, we call for sobriety. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Eston. Tũkwaria ũhoro ũcio wa andũ acio erĩ. Tarĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon Wachira, Magunas nĩ mũrata wakwa. Mũndũ ũgwĩtwo Jerome Kombozi nĩ mũrata wakwa wa ona ũcio wa county no mũigithia wa gũkũ Gĩkũyũ-inĩ Kamau. Tũgũkorwo tukä icio tũkũrora hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmuramura wega. Mũndũ ũgwĩtwo gĩtagwo Beta Best aranjĩra geithĩka Njoroge na Kamau, geithĩka na ũgeithĩre Kamau. Niĩ ndehoya Mr President aikare thĩ twaranĩrie nĩguo economy, tondũ twaranĩrie economy nĩ ĩgũthũka makĩria na mĩoyo ya Kenya ĩgakua. Ũyũ nĩ gĩtagwo Beta Best wĩ kũrĩa Nairobi. Mũndũ ũgwĩtwo Hosana waku tũcigeithĩka mũno. Mũndũ ũranjĩra etagwo mũinjilisti wa kũndũ gĩtagwo original wa kuma gwĩtwo Sobukia, geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Masha Amazing, ngwĩhoka kwanyu gũtinakinya ngũĩ kũrĩa Gĩkomba. Mũndũ ũgwĩtwo Mũga wa Bedan, geithĩka mũno wĩ kũrĩa Gacharage Kĩnyona. Mr 50 plus, geithĩka mũno we ũkũndũmĩire mũgambo kamũhari tinata gwathoma nĩ twathoma ka mũndũ ũgwĩtwo Eston. Geithia wandute mũcorwe molo nĩ Mr and Mrs Patrick wa Mathuki Elbagon na wa Mose wa Nduka Mayuyu. Ũyũ nĩ mwarimũ Kĩmani Mayuyu kũndũ gwĩtagwo Gathanga. Reke nginye hau Kamau nĩgetha rĩrĩ ngũhe kanya ũhutie andũ maigana ũna nĩgetha tũkona ndagĩka ĩmwe ya gũcokanĩria ciũria cigana ũna. Thengio, nĩ weka wega nĩgetha rĩrĩ mũbarume ndakoime ataiguĩte ngeithi ciake nĩ ciathomwo. Na thengio mũno, geithĩka mũbarume kuma kũrĩa Gatondo North na ũtindie wega, brother. Na he andũ erĩ wanjĩrire njamanie nao, mũfalme na Yoriori wa Mituba. Kwahorera rĩ nĩ ũkũgĩa gĩikaro na andũ acio. Thank you. Na ndona nĩ kũhoreru ũmũthĩ, koguo no tũbange rũciũ tondũ mũthĩ ngĩtindaga gũkũ wĩra-inĩ. Koguo nĩ ũkũgĩa na kĩgomano kĩa bata mũno na mũfalume nĩgetha ũkĩigua arauga atĩa kuma kũrĩa Gatundu North. Thengio mũno. Mũndũ ũcio ũngĩ watũma message nĩ Pastor Charles Elohim, arauga arora rĩ mũthenya wa ira rĩ ndanona tarĩ Gen Z mararĩ barabara ai iranga kũrarĩ andũ angĩ aya ti arĩa Gen Z mareganire na finance bill. Na no mawoni make ta mũkenya. Ĩtagwo Pastor Charles wa kũrĩa Elohim wa Gĩthĩnji. Ngeithi icio ingĩ ciauma kũndũ kũraihu mũno tondũ ciauma kũrĩa Mexico. Ndikana gũtamũkagwo Mexico kana nĩ Mexico? Mexico. Mexico rĩ, Jeremy Damaris ndũĩ nĩ kuo rĩ? Haiya, e Mexico? E Mexico. Nĩ akwĩre mũciĩ ũrĩkũ? Aca, me meri-inĩ nĩ gũ Oh, cruise mara cruise. cruise. Ĩĩ, rĩu aronaga maũndũ ma bũrũri ĩ e meri-inĩ magĩ cruise. Thengio Jeremy Damaris, tũtirĩ na ũru, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo gũgwĩtwo Kagiorĩ ndanathiĩ kuo na ngona People's House of Worship. Reverend Njoroge Gwandarũ nĩ atũgeithia rũcinĩ. Twageithĩka. Na nĩngwenda kwĩra mũrata witũ Njirũ Mkombozi pole sana nĩguo kũrekekire mũthenya wa ira, ona Simon wa Magunas, ona mwene County Supermarket, ona mũndũ wothe biacara yake ĩrahutirio mũthenya wa ira. Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ twageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũcai wa Kĩmani, arauga nĩ tũkwenda mahoya, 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 na mũno mũno arauga kũrĩa Juja tũkwenda mahoya, ti kwega. Njĩra gwathũkĩra ha, nĩkĩ kĩũru mwena wa Juja? Mbote wa Gathekia ndarĩ na ũru, no gũtũthekia aratũthekia rũcinĩ. Arauga atĩa Mbote? O ngeithi tu, good Oh, morning. we nĩ Gathekia. Ĩĩ, Ĩĩ, etagwo tũthekie. Mbote wa Gathekia ena rĩtwa rĩega i. Mũno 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 mũno. Mbote wa Gathekia. Karanja wa golf kũrĩa Mĩgaa ndarĩ na ũru, no ngeithi rũcinĩ. Professor Paul Kifisho, nĩ ndakuona arauga nĩ araigua tha nyingĩ mũno ona ũrĩa ira kũratindire. Na ya mũico nĩ mũndũ ũgwĩtwo Suzy wa Favorite Magazine. Kamau, nĩ kũrathũkirio indo gũkũ Mount Kenya. Na tũraigire nĩ tũrĩaragia rĩmwe, tiguo? Ici nĩ Kũrania ikwario. ciũria. Ici nĩ ikwario. Nĩguo. Nĩ andũ arĩa maracinire kana marathũkangia indo icio rĩ ti a gũkũ gwitũ Mount Kenya. Rehe karatathi nyandĩke ũguo ũrauga. Nĩ tũ assume tondũ kũratuĩka atĩrĩ kwĩ andũ maratwĩra Thikagĩrĩria na atĩrĩrĩ, kwandĩka. kwĩ andũ maratwĩra marauga atĩrĩrĩ atĩ indo ici irathu andũ aya marokĩte gũthũkania gũthũkia indo citũ rĩ ti a gũkũ Mount Kenya, either nĩ a gũkĩrehwo, assuming. Then why did we let them do it? Ĩĩ, angĩkorwo nĩ andũ a kũrehwo rĩ Mũrarekire meke ũguo marekire nĩ tondũ wake? Ta rĩu Inyuĩ rĩ, mũrĩ inyuĩ aikari nĩnyuĩ a kũndũ nĩnyuĩ biacara icio cigĩtwo kũu rĩ, nĩnyuĩ ciandĩkĩte wĩra. Nĩguo, ĩĩ. Mũragire gũcigitĩra nĩkĩ? Na in calling them out, ũkaiga we hapana. Ndũrĩ wa gũkũ, thiĩ, ndũgwĩka ũguo. Tarĩu mũndũ Ũreka no kaingĩre gũkũ, twĩ gũkũ. Aca, nĩ tũkũrega. Tondũ gũkũ nĩkuo tuonagĩra mũtu witũ. Tau nĩ ndĩrakenire mũno, ndĩronire ndirarikana maretwo atĩ andũ meho a kĩganda kĩa iria kũrĩa Mĩrũ, kĩganda kĩrutaga iria rĩingĩ mũno mũthenya, makĩria ma rita 500,000. Acio nĩ maraugire kĩganda kĩao gĩtikũhutio nĩ mũndũ. Acio nĩ mararegire aruti wĩra a kũu. Ah, ta rĩu ngĩrora supermarket Njoroge rĩ, supermarket ĩmwe rĩ, ĩkorwo yandĩkĩte ta andũ igana 203. Aya makorwo andũ aingĩ ũguo. Mũno mũno mũno. Kwĩ andũ a kũload mĩrigo, kwĩ andũ gwĩ cashiers, nĩo tellers, na kwĩ andũ merchandisers, na kwĩ andũ arĩa rĩu makĩroraga kũu, gũthambia na kũhata na Nĩguo. Nĩ wĩra nĩ andũ aingĩ. On top of Ta rĩu that- ũngĩthiĩ ũngĩenda kũmenya rĩ, nona ha Kiambu, ha Kiambu nĩ ngũcigweta tondũ mũndũ nĩ akĩũĩ harĩa Thĩndĩgua rĩ, he supermarket igĩrĩ, he Quickmart na he Naivas. Ũngĩthiĩ hau thaa cio tukũ makĩinũka rĩ, no uge nĩ mũcemanio uma. Aya, Thĩĩ tondũ cio tukũ andũ makĩinũka, no uge nĩ mũcemanio wa Nĩ andũ kĩũteti aingĩ uma biũ. kuo. Yes. Haya, on top of that, kũrĩ na mũrĩmi ũrĩa ũtwaraga mboga ciake kuo, nyanya ciake, na indo ciake na kĩ gĩothe, tiguo? Koguo supermarket ĩno ĩmwe rĩ, nĩ nyitĩrĩire andũ ta 500 direct, na rĩu aya nao o mũndũ rĩngĩ ena andũ atatũ. Koguo supermarket ĩyo ĩna andũ 2,000 marĩaga hau. Ĩ tũmanyihĩtie biũ. Andũ 2,000 Njoroge rĩ, ndũngĩaga mũrata hau. Andũ 2,000 ndũngĩaga mũndũ wanyu hau. Andũ 2,000 ndũngĩaga mũndũ ũgũkoniĩ mekũroka kũrũcinĩ. Ngwĩra atĩrĩ Kamau, mũgĩkũyũ aigaga, mũthũngũ aigaga atĩrĩ na gĩthũngũ, "You cannot have your cake and and eat eat it." It. Haya, nake mũgĩkũyũ akaiga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩngiura ti gũtharia ĩtharagio. Nyũmba ĩngĩkorwo nĩ ĩraira, angĩkorwo harĩa ũrĩ nĩ haraura, Ti gũthario. ndũgacine kana ũtharie nyũmba. Ndũngĩtharia nyũmba ĩyo yothe ĩgwe, tondũ gũgĩtigwo na kĩmũndũ witũ. Gũ haha hangĩanjia kura, tondũ no haure gũtirĩ kĩndũ gĩtangiura, tarora hau igũrũ Kamau, nĩ tũrore harĩa hangĩanjia kura rĩ, ũgũtharia studio? Aca, ndingĩmomora, ingĩguthũka mũno kũrĩa gwa Kenya tent, nyambe njũke na tent twĩgitĩre. Ũhumbĩre. Kaira gwakĩtwo. Kana ũcarie handũ, kana ũcarie bundi oke athinge hau. Nĩguo. Ĩ mbĩa ĩngĩingĩra nyũmba? Ndũngĩcina nyũmba. Ĩ nyoka ĩngĩingĩra? Onayo ndũngĩcina nyũmba. Githĩ ti ũmĩethe harĩa ĩrĩ ũmĩrute? Rĩu rĩ, marauga atĩ nĩ andũ mararehetwo make maũndũ maya. Ĩĩ, ndakĩũria atĩrĩrĩ, tũtigĩcine nyoka ĩyo? Ĩĩ, angĩkorwo nĩ nyoka yaingĩra nyũmba rĩ, handũ ha gũcina nyũmba rĩ, tũtigĩcine nyoka ĩyo? Ciakinya hau Njoroge rĩ, reke tũtigĩre borithi meke ũthuthuria wao, matongoretio nĩ Douglas Kanja na Mohamed Amin. But you can never have your cake and eat it. Choose Nĩ one. meka ũthuthuria wao, nĩ mariuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe marekĩkire rĩ, marekĩkire nĩ tondũ wa kĩ? Na kĩa mũico tanathiĩ, tondũ twacoka ngathĩ tũtikwaria maũndũ maya, ithuĩ mohoro nĩ tũgũka na tuge ũrĩa kũrarĩ ira. Tũkũrehera aciari arĩa marakwĩrĩirwo, tũkũrehera ahũri a biacara arĩa marakwĩrĩirwo. But is that niĩ ũndũ ũcio nĩ ũranogia. I'm also getting tired, Kamau, kwandĩkaga atĩrĩrĩ, ira kũratindire na nĩ ũndũ mũru. No korwo tũraria ũrĩa kahũa kararĩhirwo wega, korwo tũraria ũrĩa andũ mena kĩndũ mũhuko, korwo tũraria maũndũ positive, maũndũ ma ona mũndũ aiguaga na energy. No tarĩu ngĩrora maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ maya merĩ rĩ. Njoroge, tũgĩka atĩrĩrĩ, wa Gĩthĩnji, horera. Nĩ ngũhorera. Mawĩra maitũ nĩ matatũ: uniform, educate, entertain. Guo na entertain nĩ andũ arakaru. Ti othe arakaru. Harĩ mũndũ ũraigua rĩrĩ, nona ũguo kwanja tarĩu ũguo oiga andũ arakaru, nĩyo no njĩra ĩmwe ya ku-entertain. Nona no njĩra ĩmwe ya nona ũguo watheka wake entertain mũndũ, hakĩrĩ mũndũ wa smile. Aya, uniform nĩ rĩrĩ, menyithia ũrĩa kũrĩ. Educate rĩ, thomithia, nĩguo. Entertain rĩ, ngenia. Kuma hau rĩ, reke ngũhe mawoni makwa. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndũkanduĩre mawoni, reke we wanjĩra rĩ, nĩ ũguo. Ta rĩu ũngĩnjĩra Kiambu Road ĩna jamu, nĩ niĩ menya ũrĩa ngwĩka, no ndũkanjĩre Kiambu Road kwĩna jamu ĩ. Ategera haha. Coka ya raini. Reke niĩ ndĩbange. Ya, reke ndĩbange. Ũtakĩ kũrĩa ngũthiaga toko ndĩrathiĩ hau Ridgeways. Tũgũcokereria icio nĩcio nditũ mũno kama tũracokeria na ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation thutha wa kahinda gatarĩ coho. Kĩroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Wa gatatũ tarĩki 9 mweri ũyũ, kana gĩkũnyitanĩra na director wa Njikũ wa Kariũki na Martin Kamau kuma Farmhold Ventures Limited, makĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria, makĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amuka. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria? Atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Memes thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ngwĩciria nĩ ithuĩ tũtongoretie thĩinĩ wa thĩ gũthondeka memes. Ũthĩra ũgĩ ũtigĩrĩre nĩ positive criticism na no ũhote gũ prove tondũ no gũkorwo nĩ gagũthekania no nĩ defamation. Tũtingĩaga light moment no nĩ wega mũndũ arore bau nĩbo mũndũ eragwo mbere ya ũpostĩte kĩndũ ĩ rora mũico kũngĩkorwo atĩa effect yake nĩ ndũĩ. Njoroge nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte rĩ. Na hatirĩ gũteaga kahinda. Reke tũmũramũre ngathĩti. Rĩu nĩ twakinya part itũ ya inform. Ya rĩu twĩ wĩra haha. Twĩ inform. Twakinya entertainment tũgũkwĩra. Na wewe wĩ thĩinĩ wa Jamhuri karibu sana. Wewe nja ya Jamhuri karibu sana. Rĩu twĩ wĩra. Our job is to inform. Ira kũrarĩ na mĩrũrũngano na mĩrũrũngano ĩno ĩrahutirie kaunti 17 peke yake gũkũ bũrũri-inĩ na nĩkĩo ũrona ngathĩti yugĩte the big divide kũrĩa kũrarĩ thayũ na kũrĩa gũtarĩ na ngathĩti ya Mũthĩ yacaria mbica ya kũrĩa Karatina na ya Gĩthumo. Karatina kũrarĩ ngahĩha mĩaki nĩyo ĩrarĩ mĩingĩ icio nĩ borithi ihaha makĩhoria mĩaki ĩyo. Gĩthumo kũrarĩ thayũ wa gĩthĩnji andũ marathiaga na mbere na biacara ciao na mũtũrĩre wao. Kaunti ici 17 big divide bũrũri-inĩ mũgayũkanu ũyũ hena Nairobi. Nairobi nĩ kũraonekire ngahĩha. Kwĩna Kiambu, Gĩthii, kũndũ gũgwĩtwo Naikuru, Embu, Naikuru, Embu nĩ wagweta Embu, Kajiado, Nyĩrĩ, Naroko, Laikipia, Murang'a, Meru, Machakos, Kirinyaga, Uasin Gishu, Kakamega, Makueni na Nyandarua. Rĩu ngathĩti ya Daily Nation thutha wa gũgĩtwĩra kwĩna mũgayũkano ĩgacoka ĩgatwĩra atĩrĩrĩ counties iria nyingĩ cirarĩ na maũndũ moru rĩ mo indo gũcinwo rĩ na andũ gũtihio rĩ nĩ Mount Kenya. Ũngĩtara haha Njoroge rĩ kaunti ici twauga rĩ harĩ kaunti ici 17 rĩ tareke tuone iria cina Agĩkũyũ aingĩ nĩ cigana. Hena Kiambu ona Nairobi na Agĩkũyũ aingĩ biũ. Nairobi nĩ ndukanu. Nairobi nĩ guothe nĩ guothe. Oya Kiambu, oya Embu, oya Nyĩrĩ, oya Laikipia, Murang'a. Laikipia nĩ ndukanu. Murang'a, oya Murang'a, oya Meru, Kirinyaga, Kirinyaga na Nyandarua. Na Nyandarua. Harĩ kaunti 17 rĩ kaunti iria cia nyũmba itũ biũ rĩ ithathatũ nĩ ithathatũ iria irarĩ na ngahĩha. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ ngathĩti ĩgatũmenyithia atĩ nĩ kũroragirwo andũ 11 na angĩ aingĩ maragurario ũru na biacara irakĩhingwo mũno mũno kũu twagweta andũ magĩtigĩra rĩrĩ gũcinwo rĩngĩ kana kũiywo rĩngĩ. Ĩto nĩ tuonire mweri 25 ũrĩa gwagĩthire. No thirikari nĩ ĩrahingĩte taũni ya Nairobi. Taũni ya Nairobi ndĩraingarĩkaga page 2. Ũgĩũka page 2 tũgĩthiĩ page ya ngathĩti ya Daily Nation iratwĩra Nairobi kũrarĩ kũhinge na nĩma nĩ tũramerire rũcinĩ tiguo. Tũgĩũka rũcinĩ tũrakorire bũrũri wothe wĩ mũhinge kana Nairobi ndĩ Nairobi nĩyo ĩkĩragwo capital. Barabara ici gwatuĩkire ikũhingwo mũthenya wa kiumia hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũcemanio wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno nĩguo kĩgatha Njuge aroiga. Mũcemanio wa Inspector General Douglas Kanja, Deputy Inspector General Gilbert Masengeri, Acting DIG Patrick Tito na munene wa CID wetagwo Mohamed Amin. Mũthenya wa kiumia matindire kũrĩa Jogoo House magĩcira megwĩka atĩa na Nairobi. Tondũ matirendaga kũigua Nairobi nĩ kwaingĩrwo na nĩ gwathũkangio ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mararĩ na nĩ ta mararĩ na rĩrĩ ĩtagwo kĩ nĩ mararĩ na ndeto atĩrĩrĩ kana information nĩyo ĩtagwo intelligence atĩ andũ moka Nairobi maroka gũthũkangia biacara cia andũ arĩa one maracira maraiguithania atĩrĩrĩ ĩno Nairobi ndĩkũingĩrwo nĩ andũ mena ngari ĩkũingĩrwo nĩ mũndũ wĩ magũrũ ũguo harĩa Thika Road ĩrahingĩrwo kahawa cukari Roysambu, Allsops, Guru Nanak na Ngara. Nona atĩ wona wahĩtũka Kahawa Sukari nĩ ũkũmakora Roysambu, wahĩtũka Roysambu ũmakore Allsops, wahĩtũka hau ũmakore Guru Nanak, wahĩtũka hau nĩ ũkũmakora Ngara. Waiyakiwe nayo rĩ, ĩrahingĩrwo harĩa Kangemi flyover, harĩa ndaraca-inĩ ya Kangemi. Mombasa Road nayo ĩrahingĩirwo kũndũ gwĩtagwo GM Motors, Ngong Road ĩkahingĩrwo harĩa City Mortuary roundabout. Valley Road nayo ĩrahingĩirwo harĩa Department of Defence na Integrity Center. Juja Road thĩtino ya Mathare ĩrahingĩirwo harĩa Banga-inĩ interchange, na Lang'ata Road ĩrahingĩirwo harĩa T-Mall. Thirikari ĩrarĩ nyingĩ mũno mũno, ĩrokĩte ĩ yothe roundabout-inĩ hakuhĩ ciothe iria ciĩ taũni thĩinĩ ya Nairobi, ta ya Uhuru Highway na Kenyatta Avenue. Nĩ ndũna roundabout ĩyo, Uhuru Highway, Kenyatta Avenue. Haya, Haile Selassie, Moi Avenue, Moi Avenue na barabara cia gũthiĩ mbunge na Harambee House, kũu guothe wa Gĩthĩnji gũtiraingĩrĩkaga. Minister wa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen nĩ aroririe, mwahinga Nairobi nĩkĩ? Mwahinga mũciĩ mũnene wa Kenya nĩ tondũ wa kĩ? Wa mbere arauga atĩrĩrĩ, nĩ mũkũndekera haha, no nĩ tũrendaga kũhonokia mĩoyo na kũhonokia indo cia andũ. Korwo kũrarekirwo gũthiĩ ũrĩa kũrathire rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno mangĩrakuire. One. Maraiga atĩrĩrĩ, "We are sorry for, but our intentions were positive." Tũrarĩ na wendi mwega, no kũringana na ũrĩa kũrahanaga mũthenya wa ira rĩ, no nginya tũngĩrekire ũguo tũrekire, tũnyihanyihie ikuũ na wanangi wa indo cia andũ cia biacara. Tondũ hĩndĩ ciothe gũkoretwo maandamano Nairobi gatagatĩ, indo ithũkangagio nyingĩ, andũ magakua na andũ makonjio na magatihio mũno. Githĩ tiguo? Githĩ mũtionete ũguo? Rĩu agakiuga atĩrĩrĩ, ndekerai ĩ, no ndineka ũguo ndĩna ũru, ndĩrahingire ĩ nyihanyihie ikuo na hathara cia biacara cia andũ. Haya, hau kĩanda rĩ, ona gũkĩrehaga thĩna gũkũ Nairobi na matũra mau twagweta 17 rĩ, kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kaunti cigũkinya o 30 rĩ, kũrarĩ na kĩrĩa kĩrerwo nĩ ngathĩti normalcy. Maũndũ mao marathiĩ na mbere kawaida, ona matirarĩ na ũhoro atĩ kwĩna sabasaba, aca. Ta rĩu Biacara Mombatha rĩ. ciao irathiĩ na mbere kama kawaida. Ta rĩu Mombatha tũrerwo atĩrĩrĩ, kũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo uneasy calm. Matimenyerete ũndũ ta ũcio gwĩ sabasaba gĩcũa-inĩ, matimenyerete, mamenyete ngahĩha. Ĩĩ, gũteng'erania na thigari na ĩ, na wewe mkorofi, wetana mkorofi. We no mkorofi. ira kũrarĩ Amani. Ai, Watu ona wa coast, gũkarigithia. Watu wa Mombasani, watu wa kisiwani. Eh. Aya, tũthiĩ na gũkũ Nyanza. Nyanza. Tiga gĩthii kũu kũngĩ guothe ona matiretĩkagia. Haya, tũthiĩ Rift Valley, tiga Uasin Gishu. Ũngĩthiĩ Kwale, Kwale. It was business as usual as the shops remained open and transport services were uninterrupted. Ona gũtiangĩgĩa na borithi. Ũngĩthiĩ Taita Taveta, all major towns remained peaceful with no reports of demonstration or clashes. Residents carried on with their daily activities undisturbed. Atiriri, kama kũrathiĩ atĩa? Kũrathiĩ A similar atĩrĩrĩ. situation was witnessed in Lamu. Nĩ twamba tũikare hau, na nĩkuo deputy president aratindire. Kithure Kindiki aratindire Lamu. Ara, na mararĩ kũndũ gwĩtagwo region, kĩndũ gĩtagwo, mararĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo women empowerment program. Na kuo Nyanza rĩ, Kisumu County remained largely peaceful. Na ĩno rĩu ĩronania atĩrĩrĩ, Kamau, nĩ ũtiganu mũno na ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya mĩrũngano ya na hau kabere. Tana River Morio karĩ kĩ mũtarathi maandamano rĩ, they cited survival needs. Maraigire o mathĩna mao nĩ waga gũthiĩ wĩra, waga gũthiĩ wĩra nĩ ũkũhũta. Ngũrĩ akĩ, ngũrĩ akĩ, Njoroge, ngũrĩ akĩ? Ta nĩ tuone mbica page 6 na page 7. Tana River maraugire survival needs, nĩ nyambe ngethe mũtu wa ciana, nĩ nyambe ngethe gĩa kũrĩa. Njoroge, maraugire matirĩ na mathaa macio ma kumĩra Kamau, kaĩ barabara. Anake aya amwe no kũrũrũngana. Ta nyonia mbica ĩrĩrĩ. Hau kĩanda biũ, hau kĩanda biũ, hau kĩanda biũ. Kĩanda biũ wa page? Ĩyo page 3, ah, page. Page 6, ũyũ wĩna kahiũ. Ĩ, page 6, hena njamba yauma na kahiũ. Ũyũ nĩ mũrũrũngani. Ĩ, nĩ mũrũrũngani, ararĩ maandamano-inĩ. Reke tuonie mbica ĩyo mwĩroreri wambe wone. Araumĩte na kahiũ. Na nĩ gũkũ Nairobi. E maandamano-inĩ. No ũcio ũngĩ ena thimbo, no ũcio ũngĩ he kĩndũ akuĩte. Ena mũthĩ mũthĩ. Ũcio- Haya, ta nĩ tuone ũngĩ wĩ page rĩrĩ, page 7, ũkuĩte ihiga, akuĩte ihiga, ararĩ maandamano-inĩ. Akuĩte ihiga inene ma. Ĩ, nĩ rĩa maandamano. Mahiga nĩ mahũthĩkaga maandamano-inĩ na tũhiũ. Ndiũka nĩ arehwo ũyũ wĩna ihiga kĩanda wa page 7. Reke tũmuone wega. Ihiga rĩrĩ rĩ. Rĩu ũyũ ararĩ rĩrĩ, ũyũ ararĩ Free Area Naikuru. Gũkũ nĩ kwa Jimmy. Nona Jimmy Gĩkunju. Ĩĩ. Ti kũraihu mũno free area. Ĩĩ. Ti kũraihu na kwao. Ĩĩ, one ũyũ wĩna ihiga ararĩ maandamano-inĩ. Rĩu nĩ tuona wĩna kahiũ na wĩna ihiga. Reke tũcoke page rĩrĩ. Page 6 tuone harĩa rũgongo andũ mena mĩũthĩ. Page 6 andũ mararĩ na mĩũthĩ. Aya atĩ nĩ kũrangĩra marangĩire. Biacara cia andũ Nĩ gũkũ OTC. One. Koguo no gũkũ gũtina no Nairobi gũtirĩ andũ maraingĩraga. Ĩĩ. Aya maumĩra na mĩũthĩ kũrangĩra biacara ciao. Itikangerwo nĩ mũndũ matigatũngio hathara ta ĩrĩa matũngirio kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ wona anake acio mena mĩũthĩ harĩa. Thika Road tuone ĩno rĩu ĩ Thika Road kũhingwo kwayo. Aya haha nĩ Garden City. Nona ũrĩa maraumĩrĩte nĩ mahinga Garden City. No kũrĩa kũretwo Uasin Gishu rĩ, maandamano makuo Njoroge rĩ, matirarĩ ma bunjo. Mararĩ ma kĩ? Mararĩ ma kuga Ruto kumi bila break. Haiya, oh, ti maandamano kũrarĩ? Ehe. Rĩu okay, rĩu tũkuga nĩ kũrarĩ na mũrũrũngano. Rĩu tũgwĩta atĩa marĩa matarĩ na bunjo na marĩa mena bunjo? Tondũ kwĩna mena bunjo na matarĩ na bunjo. One, ĩĩ. Tondũ yothe ĩretwo tarĩ One. mĩrũrũngano. Eldoret rĩ, makwao rĩ, mararĩ ma kumi bila break. Ona reke ekĩrwo mũndũ ũcio nĩgetha andũ mone kĩrĩa tũrathoma. Kĩrĩa tugire wĩra witũ, wĩra witũ nĩ Kũ-inform. Nĩ kũ-inform. Ithuĩ nĩ gũkũ-inform mwĩroreri. Our job is to inform. Page 7. Page 7 wone kũ ona waigua atĩ Eldoret kũrarĩ maandamano rĩ, matiararĩ ma bunjo, kwao mararĩ ma thayũ na makuga kumi bila break. Na nĩyo mbica nĩ waciona. Icio nĩ mbica mwĩroreri. Haya, hau thĩ ningĩ o Nĩ ciugo icio nĩ irathomeka. Ikerwo nĩ niĩ ndĩrongerera ũndũ. Nĩ irathomeka kumi bila break. Wega biũ. Haya, na hena rĩngĩ Kamau haha. Na waya burĩria rĩ maikarĩte thĩ. Nona hau hena kumi bila break. Nona harĩa kumi bila break. Nona ũcio ũngĩ, waikũrũka, wathoma mwena waku wa ũmotho rĩ. Kũu nĩ free area. Andũ maikarĩte thĩ barabara. Nĩguo. Na hau kĩanda rĩ, ũrore, tũhũthĩre ĩyo ĩ kumi bila break ĩkorwo ĩ reference point, Wĩ hau kumi bila break waka mwena wa ũmotho rĩ. Ũcio marũgamĩte hau rũgongo marawalk rĩ, nĩ protesters me Thika Road, harĩa nĩ hakuhĩ na Garden City Mall. Hĩndĩ ya mũrũrũngano wa ira. Hau rũgongo rĩ, biũ rĩ. Icio ĩ rũgongo, tũtiramĩona ĩyo ndĩkuoneka. Ndĩroneka. Tume hau Njoroge tũthi page 8. Tondũ Raila Odinga mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ araririe mũthenya wa ira mathaa ma hwaĩ-inĩ. Nĩ aratanyĩtwo nĩ egũthiĩ Kamũkũnji, no gũtinathiĩka. Aragĩta andĩki a mohoro amahe ũhoro. Raila Odinga nĩ araugire atĩrĩrĩ, wa mbere bũrũri wĩna thĩna tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩretwo impunity. Andĩka hau. Impunity. Andĩka hau mathĩna marĩa Raila araririe ũhoro wamo. Impunity Kamau nĩ kuga atĩrĩ na Gĩkũyũ. Ũkũnjĩka, ũkũndwara kũ? Nĩ kũngĩndwara. Impunity nĩ Nyandĩkĩra kuga hau. atĩrĩrĩ, no wĩke ũndũ na ndũrĩ kũndũ ũngĩtwarwo. Andĩka hau impunity ĩkuo. Ũndũ ũngĩ Raila araugire nĩ araugire kwĩna rampant corruption. Ungumania mũkĩrũku. Rampant corruption. Kwĩna police brutality. Borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Hinya ũrĩa araugire atĩ waumire rĩrĩ kũrĩ colonialist. Tondũ borithi aya rĩ, twa inheritire police force kuma kũrĩ mũthũngũ. Na mũthũngũ okĩte gwathana. Ndokĩte gũthayũ, ndokĩte gĩa thayũ. One, ndokĩte Gũikarania na gũtungatĩra. andũ. One, ndokĩte gũikarania na One, andũ. okĩte gwathana. Rĩu Oi, ũrĩa kweli. acetire borithi yake rĩ, tũtũire nayo ũguo. In fact, ona borithi mathiaga gũtrainwo kũhandũ ngahĩha ti gũikarania na andũ. One. Rĩu maũndũ macio nĩmo mabatiĩ gũkorwo magĩcenjio nĩ araugire ũguo. Na nĩ yacenjirio no ĩtige cenjio rĩtwa tu atĩ service. Ĩcenjio nginya mĩtugo. Nginya mĩtugo. Nyandĩkĩra ũndũ ũcio ũngĩ Raila araririe ũhoro waguo ũretwo youth unemployment. Andũ ethĩ kwaga mawĩra, youth unemployment. Igũrũ wa maũndũ mangĩ. Rĩu Raila akauga kĩama gĩake kĩa ODM, ũnũ ti hau? We na kĩama gĩake kĩa ODM. Akĩendekithia kũgĩe na conclave. National conclave. Conclave nĩ kĩũngano kĩrĩa tũronire kĩa ma bishop, ma cardinal kũrĩa makĩenda gũthura rĩrĩ, makĩenda gũthura Pope. Pope. Kũgĩe na kĩgomano bũrũri-inĩ wa Kenya kĩrĩa gĩgũthio nĩ rĩrĩ, nĩ andũ a marika mothe, Nĩyo nĩyo intergenerational. Andũ a ndini ciothe, interdenominational. Ateti, Nĩ interreligious. Interdenominational nĩ kanitha, rĩu kanitha igakorwo cia mĩthemba tofauti. Religious nĩ ndini ciothe ciothe. Ĩthio nĩ ateti. Ateti nĩ political class. Na andũ a biacara. Na business class. Na andũ sober. Na athomi. Na andũ athomi. Andũ maramenya mathĩna ma bũrũri ũyũ. Na mũndũ ũtegũthiĩ hau rĩrĩ, my emotions. Na Raila Odinga nĩ aracokire andĩka ũndũ ũrekire wega mũno na andũ marakena. Araugire atĩrĩrĩ, he criticized Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen for his reckless shoot to kill Remark. Na Murkomen arauga nĩ aramwĩrire sorry. Tareke gũcokia harĩa he maũndũ maya ma Raila. Wajira impunity, rampant corruption, police brutality na youth unemployment. Gũikarwo thĩ nĩ mendekithia make na gũikarwo thĩ ona ihenya maũndũ macio na mangĩ marĩrĩrio kũgĩe na mendekithia marĩa mekwendekithio Marĩa mekuma na he mathĩna macio na mĩario. One maũndũ macio mareherwo rĩu mũingĩ ũyũ ũngĩ wĩke kĩndũ gĩtagwo referendum. Tũhĩtũkie ta rĩu tuge angorwo nĩ corruption rĩ tũkũmĩnina One, atĩa? Na nĩ ithuĩ twaruta mawoni ti thirikari. Ti thirikari. Aya. Akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ borithi gũtũkũciribomu atĩa? Police brutality. Ũngĩenda tũkũmĩnina atĩa? kũnyitagwo atĩa? Haya, ũhoro wa andũ ethĩ kwaga mawĩra rĩ. Tũgwĩka atĩa nĩgetha mawĩra moneke? Ũhoro wa impunity. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũtĩe watho? Haha ha andũ ethĩ kuona mawĩra rĩ, andũ ethĩ moke mauge atĩrĩrĩ, tũrona tũngĩka ũũ no ũũ rĩ, no tuone kĩ? Ha, na andũ arĩa maikangĩtie matukũ rĩ, makaiga tũrona tũngĩka ũũ rĩ. One. Tondũ ti mũndũ ũmwe, bũrũri ti wa rika One. rĩmwe. Nĩkĩo araugire Generational. intergenerational. Ti ũrĩa atĩ andũ mathiaga andũ makĩrĩa nyama handũ makaingata anake. Ũngĩrora bũrũri Yeah? Atĩ tacokera rĩngĩ. Nĩ kwa andũ mathiaga o Juma kũrĩa nyama maingataga anake. Mwanake agakĩmenya rĩ maũndũ mamwe. Haya. Rĩu ĩno yario nĩ andũ o tondũ tũraria ũhoro wa bũrũri. Ta thikĩrĩria ngũrie. Ũraigua waiga atĩrĩrĩ, twaikara thĩ rĩ, tondũ ũngĩrora bũrũri wa Kenya ũrie mwanake wa mĩaka 18, ũrie kana ka mĩaka 15 na ka mĩaka 10 karona Kenya ĩhana atĩa, mũndũ wa mĩaka 40 ta ithuĩ, wa 30 na wa 20 na Arĩ ona mawoni marĩa na nginya akũheana. 60s na 70s rĩ, o mũndũ ena woni wake ũrĩa bũrũri wake angĩenda ũtwarithio. Ta rĩu ũngĩthiĩ gwĩ baba witũ kũrĩa Gĩthũngũri ũmwĩre baba ndĩrenda ũhe mũgũnda nĩme kahũa. Etagwo ithe wa Mũroki. No akwĩre ndigũkũhe mũgũnda. Ĩĩ, no aige nĩ araũhũthĩra. Thiĩ ũgethe waku. No we wĩ mwanake rĩngĩ ũrabatara itina cigana ũna cia kahũa. Koguo rĩ kwario nĩ andũ a marika mothe. Na o mũndũ athikĩrĩrio. Mĩario ĩkwario, ũyũ nĩ wendekithia wa Raila, mũndũ wĩna tofauti no arehe wake. Mĩario yothe ĩkwario rĩ, ĩkĩrwo referendum. Hĩtũkio ũũ, rega ũũ, hĩtũkio ũũ, rega ũũ, nĩ wanyita? Tondũ araugire atĩrĩrĩ, Njoroge, thaa ici bũrũri wa Kenya rĩ, wĩ njĩra-inĩ igĩrĩ. Magomano. Njĩra ĩmwe rĩ, nĩ ya twarie. Ũka Kamau tũikare thĩ, tũcire. Njĩra ĩyo ĩngĩ nĩ ya tũthiĩ mbara. Tuoyanĩre thimbo. Nĩ njĩra ĩrĩkũ njega andũ aitũ? Ndũĩ, ngwĩraga atĩrĩrĩ, na andũ nĩ magetĩkania na niĩ. Gũtirĩ handũ violence, gũtirĩ kũndũ ngahĩha kana ngũĩ Kamau irĩ cia cũti ũndũ. Tondũ so far hau tũkinyĩte rĩ, Raila araugire kwanja maandamano maya mararĩ kuo mũthenya wa ira rĩ, nĩ marorire njĩra ya kĩoneki kĩa andũ a Sabasaba. Andũ a Sabasaba nĩ ririkanaga tondũ ndarĩ kuo. Ithuĩ ndikwĩra twaingatirwo thukuru, twaitũrũrirwo thukuru twarĩ primary, twarĩ a twana tũnini, no nĩ tũtiamenyaga nĩkĩ kũrekwo. No twagĩthikagĩrĩria gũkĩrwo. Maũndũ marĩa twathikagĩrĩria aciari aitũ makiuga rĩ, no mo tũrona ũmũthĩ. So the question we must ask ourselves now is where do we go from here? Very good. Yeah. Very good. Tũkuma atĩa haha tũrĩ? Twĩrima-inĩ, koguo na tweka mũrũrũngano ũngĩ kana twĩke ngahĩha ingĩ rĩ, no ithuĩ tũrathiĩ na mbere gũcaba. Do we embrace chaos or do we come together as a nation? Tuge ngũĩ icio nĩ irarĩ njega mũno nginya tũcokere. Tuge nĩ gũgakorwo na 8 8 na 9 9 na 10 10. No o mũthenya tũkoragwo na mĩrũrũngano nĩ gũkũhotekeka. Kana tuikare thĩ ũguo waiga Kamau, twĩyũrie atĩrĩrĩ, twamba twa identify mathĩna maitũ. Andũ aitũ anake aitũ matirĩ na mawĩra, borithi nĩ marahũthĩra hinya mũkĩrũku, kwĩna ũhoro ũcio wa rĩrĩ utadu ũkũndwara kũ, impunity, newe ĩngĩ wongerera rĩ, rampant corruption. Gatagatĩ ga kwaranĩria rĩ, andũ aitũ ndĩrenda mũnjokerie rĩ, na gũthiĩ mbara rĩ, nĩ ha tũngĩteithĩkĩra? Nĩ ha tũngĩonera kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mekuo? Njokeriai. Njoroge wa Gĩthĩnji. Njokeriai. Gatagatĩ ga gũthiĩ haro, tondũ Raila nĩguo aroigire chaos, kana gũikara thĩ twarie, nĩ ha tũngĩona umithio kũrĩ matũra maitũ na kũrĩ bũrũri witũ. Baida ĩha? Baida ĩrĩ ndundu-inĩ ya haro ĩ, kana baida ĩrĩ ndundu-inĩ ya mĩario? Page 10. Page 10 kũratuĩka mĩrũrũngano ĩno ĩrathire county 17, ici ingĩ 30 gũtirarĩ na haro, gũtirarĩ na ngũĩ, gũtirarĩ na kĩ. Rĩu hathara yatigwo gũkũ kũrarĩ na mĩrũrũngano 17, county 17. Goons set Magunas supermarket in Makutano town on fire. Nĩkĩ? Nĩkĩ supermarket? Simon Wachira na ti mũteti. Tondũ nĩ mũndũ ũngĩ ũĩ. Yorio ki. Ti mũteti. Ndũkamũigua atĩ ona nĩ abandaga ateti. Haya nĩ nderwo nginya ya county mwene county supermarket ya gondi rahĩtia mũndũ ũranyandĩkĩra njĩra nĩ madamu ĩtagwo Jambi. Jambi pole sana. Mũndũ ũgwĩtwo Mkombozi nake wa Nice Digital. Ya kũriũki. Haya. Thiĩ na mbere. Yes, ũria. Ta rĩu niĩ haha nawe tũngĩtua kũrũa rĩ. No tũthikanĩrĩrie tũkĩrũaga? Aca. Nĩgetha tũthikanĩrĩrie tũrabatara kĩ? No nginya either mũkĩambe mũkĩrũe mũkĩnoge mwanjie kwĩyũria nona no andũ nĩ marũaga biũ Kamau mũkarũa mũkarũa mũkanoga mwanoga rĩu mũkanjia kũrania atĩrĩ nĩkĩ tũgwĩkaga no kaingĩ ĩkoragwo ĩ hathara mũkorwo mũgĩtara hathara mĩena ĩrĩ na hathara no mũngĩaria mũtanjĩtie kũrũa rĩ Kamau uge atĩrĩrĩ niĩ Kamau ndĩrona bũrũri wakwa ũhana ũũ nake Njoroge arona bũrũri ũhana ũũ haya nĩ atĩa tũngĩnyitithania ũrĩa Kamau arenda na ũrĩa Njoroge arenda tũthondeke kaũndũ kamwe gataratũma Kamau aigua hinyĩrĩrio na Njoroge aigua hinyĩrĩrio. Murang'a Transporters Association Chairman Simon Mukuria arauga atiriri kuma Murang'a kurekiritwo ma road blocks by the way kirona Kirinyaga na Murang'a kurari road blocks ati ngari ikihituka ri urute ciringi 300 nginya ciringi 500 ni borithi iyo rari sabasaba ti borithi ni protesters. Oh, ah, nguga ni borithi andu aria marekaga maandamano ri marekirite road block ciao o wathie kilomita 2 ugakora road block ugetwo ciringi 300 niguo uhituke o wathie ninge kilomita 2 rehe ciringi 300 uhituke iyo irari sabasaba andu itu. Andu matunyitwo mbia gutunywo indo ciao. They robbed passengers cash and other valuables worth thousands of shillings. Bũrũri ũyũ mũiguaga ũgĩtwo Haiti gũkũ tũtũmĩte andũ aitũ magateithie wanjirio mĩtugo ĩkoragwo hano ndũngĩthiĩ handũ na thayũ atĩ Kamau nĩ ũkuma hau gacere mũndũ wa Nyuru Mũruti ndũngĩkinya kuo na thayũ na ti borithi no andũ mũraria nao andũ aitũ ona angĩ mũraria rũthiomi rũrĩa mwaragia andũ aitũ ũguo nĩguo mũkuona kwagĩrĩire. Tũthiĩ page 14. Rĩu nĩrĩo itua rĩrĩa muona rĩega kana nĩ mũkwenda itua rĩngĩ? Page 14. Na niĩ ndirĩ ndaigua rĩrĩa arĩtie ũguo araririe. Araugire njĩra nĩ ici igĩrĩ, thurai ngũĩ kana mĩario. Na arauga we nĩwe architect wa sabasaba. Amwe ona maraigaga sabasaba ira matiarĩ aciare na nĩma to be very honest amwe mararĩ barabara matiũĩ nginya sabasaba yarĩ yake. Architect no na Gĩkũyũ nĩ mũcori. One arauga we nĩwe wacorire maũndũ mau no rĩa ona maira rĩ ai. Page 14 rĩ. Page 14 rĩ. Yes. Esther Passaris mũmbunge wa gũkũ Nairobi rĩ nĩ arenda gũtwara mũswada wa gũtũma ũrĩa maandamano marĩkagwo gũkũ Nairobi. Yambire kũiga mũswada ũcio thĩ. Arauga nĩ ararĩirio nĩ kanitha. Kanitha nĩ ĩratũmire mbeherie ũhoro ũcio tondũ araerirwo rĩu we Passaris rĩ watho ũcio ũrarehe rĩ nĩ wa kũhinyĩrĩria andũ ambe ũige kando kwambe kwario ĩ tiguo tondũ no kwaririo ma hatirĩ njĩra ĩngĩ tiga ya mĩario tondũ twaugua tũthiĩ njĩra ya chaos. Tũthiĩ page 20. Kana Karanja wa Mĩtĩ arenda chaos. Chaos, chaos nĩ ngũĩ. Nĩ arenda njĩra ya chaos. Tũthiĩ chaos street. Ndigwĩciria. He thrives in chaos. He thrives. Kena kaũndũ ga gũ-supply tear gas. Tũthiĩ page 20. Mũndũ gũkorwo kawĩra ga gũ-supply tear gas rĩ. Angĩenda kũgĩe ngũĩ. Twambe tũthiĩ page 23 sorry. Page 23 tuone mbica ĩ haha ĩ mũndũ wĩna supply kaũndũ ga gũ-supply kĩrĩa tear gas kana mĩũthĩ. Page 23 tuone mbica ĩ haha ya mũndũ akĩgitĩra biacara yake. Nĩoneka mũndũ ũcio aragitagĩra biacara yake aikaire thĩ hau eika haha nĩ rĩrĩ haha nĩ ha gũkũ nĩ Nairobi thĩinĩ araciragia nĩ gũgũka andũ rĩu araikarĩte haha na mũthĩ araigire kamwe nĩ kagerie na nona nyamũ ici nĩ irekĩrwo nginya reinforcement nona rĩu nduka cia Nairobi nĩ irekĩrwo reinforcement na gũkũ kĩrĩa rĩ nja wa Nairobi rĩ tũraregire tuo kũgitĩra biacara citũ nĩgetha tuone gwa kũroka mama biũ biũ maguna ciraheire irathira andũ meroreire Ngai kuria andũ 2,000 monaga gĩa kũrĩa. County supermarket yake no kwanja ithatũ nĩguo ũcio ũgĩtwo Madam Jambi ndimũĩ koguo ti mũndũ njũĩ nĩ kwandĩkĩrwo ndandĩkĩrwo. Jambi county supermarket ciake nĩ ithatũ ciraheire ciraborirwo ciothe. Oi Ngai. Haya, tũrĩkie rĩu na page 20, ndeto ingĩ cia thĩna ũrĩa ũkoragwo Mũrang'a, Njoroge. Na maũndũ maya nĩ wega mario, tondũ maya nĩ ma historical injustices, na no ũkore nginya maũndũ ta maya nĩ maracocera handũ emotions cia andũ ikambũrũrũka. Ũkona hi tarĩ tarĩ ta andũ amwe gũtonga tarĩo matũmire ũthĩne. Ta rĩu Mũrang'a squatters arĩa makoragwo Mũrang'a yaiya wakwa ndiroĩ nĩ aingĩ ũ nĩ ndĩ ndamenya nĩ ndĩciragia andũ aingĩ Mũrang'a makoragwo mĩgũnda-inĩ yao. Njoroge, Mũrang'a, nĩwona kũrĩa gwĩtagwo kwa wa maua? Ĩĩ. Kwa wa maua gwĩtagwo atĩa? Maragwa. Maragwa ĩna squatters 70,000 people. Mĩgũnda ĩyo muonaga kũu, the most affected areas are Maragwa, Ithanga, Kakuzi na Gatanga. Ndiroĩ Gatanga nĩ kũrĩ squatters. Haiya. Nĩ squatter nũ? Nĩ mũndũ ũtarĩ gwako, nĩ mũhoi toro, nĩ mũndũ yani nĩ ta kwĩrwo ĩrĩtwo ikara hau na ti gwaku. Squatter nĩ ta kwĩrwo ũke ikare haha. Maũndũ maya makoretwo makĩhithwo, ndeto ici ikahithwo 62 years. Gwĩ kambuni ciokire kũ cia thũngũ, nĩ ciatonyire mĩgũnda-inĩ itũ, nĩ maregire gũkoima. Njoroge, ũkĩraga rũcinĩ ũgacũthĩrĩria mũgũnda ĩka na maĩka na, na ndũrĩ handũ ona mũngĩenja kĩoro kĩa irima. Ta rĩu andũ a kũndũ gwĩtagwo Embakasi Ranching, Kamau, matũrĩte merĩtwo o thirikari yoka makerwo nĩ tũkamũhe taitũ ona ũmũthĩ ũyũ. Bo ĩka mĩtĩ. Samuru Gĩtuto, Kagaa, Kĩhiũ mwĩrĩ, Mũthanga, Nanga, Kĩhoto, Mwĩreri, Mũkĩa, matũire mahenagio. Mĩthinĩ. Ĩnjũra gwa Gĩthĩnji, nĩwona mũgũnda ũyũ wĩ haha Keno Marũa Road, umĩte Keno ũgĩikũrũka ũguo, mũgũnda ũkoragwo ũhandĩtwo mĩtĩ mĩbaũ. Keno Marũa Road. Kuma Keno tũikũrũke ũguo tũthiĩte na makũyũ. Ĩĩ, Kakuzi. Ĩĩ, nĩwe mũgũnda ũcio nĩ ĩka cigana? Nĩ ĩka 33,000. Nĩ waũ? Ndiũĩ. Andũ a Mũrang'a matũraga mathiaga makerwo nĩ mekũreherwo taitũ, nĩ mekũreherwo taitũ, nĩ mekũreherwo taitũ. Gũtirĩ taitũ yana matwaragĩrwo. Rĩu nginya maũndũ ta maya no makorwo magĩka atĩ andũ he mũgũnda werirwo kũneo andũ ngiri igana ngiri 1930 kuma Gatanga, Thika West, Kandara na Maragwa nginya ũmũthĩ ũyũ. Kandara Residents Association Secretary General Geoffrey Cairo mageretie ũrĩa othe magũkarema nĩkĩ. By the way, kũngĩ ti mahĩtia ma thirikari, kwĩna cartels. Na andũ enyewe kũrũa. Yeah. Andũ enyewe matiguanaga, eh? Gwakinya nĩ mũgũnda ũkũneo ũ andũ makanjia mũgũnda thirikari ĩkeherera, tondũ thirikari ndĩngĩũka kũheana taitũ kũndũ kwĩna gũtarĩ na ũiguano. Haya, ithuĩ wĩra itũ ti kũ entertain na kũ inform. Ĩĩ, na nĩ twama uniform. Page 22 rĩ, he kaũndũ ka nja wa bũrũri no gakũmahutĩria hanini. Mũamerika nĩ araigua kaũrugarĩ tondũ kwĩ mabũrũri mareta BRICS maracemania. Mabũrũri maya metagwo BRICS rĩ, nĩ ta nĩ maracemania kũrĩa Brazil. Ehe, nĩ Brazil, Russia, India, China na South Africa. Imagine, ta njĩra atĩrĩrĩ, ona ũngĩrora rĩ, teka mathabu Kamau, China ina andũ 1.4 billion, India ina 1.5. Ah, nĩ ũguo. Acio nĩ 2.9 billion. Nĩ ciĩte bilioni 3. Brazil ina andũ milioni 300. India, aca, Russia ina andũ ta igana. By the way, what is the population of Russia, Russia? na nĩ Russia nĩo bũrũri ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ. In land mass. Ĩĩ, nĩguo bũrũri ũrĩa mũnene mũno. Russia rĩ, ũhe kuma milioni rĩngĩ 100. Ta njĩra atĩrĩrĩ, koguo andũ ta 3.5 billion rĩ, macokanĩrĩire rĩ, na maiga matirenda kũhũthĩra dola, marenda kũhũthĩra kĩrĩa yao. Mũamerika ndangĩona toro. Arabu rĩ, BRICS ĩyo nĩ kuongerera Egypt, yongerere Ethiopia, Indonesia, Iran na United Arab Emirates. Ta njĩra tũrĩ a Kenya, tondũ twaigana hĩndĩ tũrenda kwaria maũndũ ma bũrũri witũ rĩ, bũrũri witũ mũngĩenda tũingĩre ĩno BRICS kana mũngĩenda tũingĩre tũthiĩ the American? Aya. Kĩũria ithuĩ ti a Kenya maraiga ithuĩ ma Kenya matirigĩrĩrio nĩo mekwenda gwĩtwarĩra bũrũri wao ũrĩa mekwenda. No matwĩre. Arabu rĩ, kaĩ ũngĩrora mabu ya thĩ rĩ, kaĩ he andũ mabũrũri maya mahutanagia? Marĩkũ mau mahutania? Brazil, Russia, India, China, South Africa. Ndeciria nĩ historical kĩrĩa, nĩ historical kĩrĩa, nĩ historical. Kana iria, he iria rĩhutĩtie mothe. Iria rĩo hĩndĩ rĩkĩnyitanĩte na Pacific mwena ũrĩa ũngĩ. Na Atlantic mwena ũrĩa ũngĩ. Ũhĩndĩ rĩ, iria rĩa Ũhĩndĩ rĩ nyitanĩte na Atlantic mwena ũrĩa ũngĩ. Gũthiĩ Brazil kuma Africa gũthiĩ South America rĩ, nĩ Atlantic, nĩ iria rĩa Atlantic. Rĩu Mũamerika ndarona toro tondũ nĩ hanjia kumĩra gĩkundi kĩngĩ kĩna hinya mũingĩ mũno. Kĩretwo BRICS. Good, tũkinye hau. Nĩ tũrĩkĩrie hau. Yeah. Nĩgetha tũgĩcoka rĩ, tũcokererie na ngathĩti ya The Standard. Rĩu kũu gwĩtagwo kũ uniform. Nĩ tũrĩrĩkia na entertainment hanini. Tuona kaũndũ ka entertainment tũgũkwĩra. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited, na ndoka gũkũririkania atĩ tũtigarĩtie o broti nini tu mũgũnda ũyũ wa Ibrikani Phase 4 ũthire. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ũke wĩgwatĩre broti yaku ya 50 by 100 na thogora wa 175,000 warĩha kashi, na warĩha na installment nĩ 195,000. Ngwĩraga mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 22 kuma Emari taũni na ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emari ĩthiĩte Kĩmana. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Embu, Matuu na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu thaa ici 0720 76 9999, 0720 76 9999, kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, arĩa maigithĩtie na ithuĩ nĩ moĩ atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ, tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Jehova ne mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 414 hash. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasi. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Maũndũ mothe mekwo nĩ Prithvi na gĩkuũ gĩa karani tũkwendaga kũigĩrĩra Prita. Ithuĩ tuoete nginya video na nginya twĩhumbate Prita na Rishab. Nĩ Nĩtũthiangĩte makũndũ kũingĩ mũno. Nake. Ĩni. Arabu. Eko. Mũrũ wa nyũkwa. Rĩu Njoha Gĩthĩnji rĩ, eke tũma inform The Standard ũrĩa ĩroiga. Wona twarĩkia kũ inform rĩ, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrora message ciao na gũcithoma ta ũrĩa maraciandĩka. Tarĩu he mũndũ he maranjĩra atĩrĩrĩ, maranyandĩkĩra makanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ Njoroge kwĩna narrative ya atĩ andũ acio marokire gũthũkangia Mount Kenya rĩ, ti a gũkũ, ti a Mount Kenya. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, mũici angĩũka gwaku rĩ, ũkũreka iye tondũ mũĩ? Ndũngĩmũreka iye, nĩ augagĩrĩrio. Mũrakĩrĩrie tũrarega basi gũkĩgitĩra nĩkĩ? Ngũria Njoroge rĩ, ta ndeithie na rĩrĩ, ta ũngĩkona ka video ka kũndũ kũraiyagwo, no ũkorwo nako. Ndĩronire kamwe ka arĩa maraingĩrire supermarket ya county, ĩretwo ĩyo county supermarket, na niĩ ndinona anake, ndĩronire nginya atumia. Ũrona mũtumia agĩcomoka na maticio. Mũtumia mũkũrũ, mũtumia wa kairĩtu, ti Gen Z. Mũtumia nyakenyua. One. Ona nyakenyua ngũrũ. No kũrehwo ĩrarehetwo. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, so sometimes some of these nĩ ũrĩa maratwandĩkĩra. Niĩ ndoria atĩrĩrĩ, Kamau angĩkorwo andũ aya marokĩte ti a gũkũ rĩ, why did we watch them loot our businesses? Tũrakĩagĩte kũgitĩra wĩra witũ nĩkĩ? Tondũ nĩho rĩrĩ, maitũ, we ũronirwo ũkuĩte thabuni. Nĩho mwana waku, nĩho mwana wa mwana waku arokaga gũthũkũma, akarĩhwo ciringi 500 kana 1000 mũthenya. Maitũ hau ũronirwo ũgĩkiuma na maticio, kĩnyamũ gĩa tissue kĩgima. Brute force. Kũratika borithi, ngathĩti ya Standard ĩratwĩra borithi marahũthĩrire hinya mũkĩrũku mũthenya wa ira kũhũrana na demonstrators mũthenya wa ira, protesters, na nĩ major kũratuĩka atĩrĩrĩ, sealing of the capital and major towns. Ũmenye thirikari nĩ ĩragirĩtie andũ maingĩre taũni thĩinĩ. Nĩguo, nĩ ĩrahũthĩrĩte nginya mawaya meho ĩ. State House ĩthiũrũrũkĩrio na mawaya. Ona tũtiramĩona ũrĩa ĩhana. Ira gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra State House kũrahanaga atĩa. Ũtangĩkĩgera ho, ona Ũrageraga o gĩthiko. ũracokio kũraihu mũno. Ĩthiũrũrũkĩrio na mathĩgĩngĩ meho, ndũngĩkunga. Ũgerie gũkunga ũguo, no ũrĩ wona thĩgĩngĩ ho kũnyitaga, ĩkunyaga. Yakunya nguo ũguo, nguo no ũrutire nguo citige gũthiĩ njaga. Ira taũni rĩ, yaingĩrwo nĩ andũ atare Njoroge, na andũ nĩ moragwo. Kĩanyurĩre kanua ithĩgĩ. Kĩanyurĩre kanua rĩrĩ. Ithĩgĩ. Ithĩgĩ, tũthiĩ page 2 na 3 wone mbica cia ũrĩa kũrathiĩ. No hena mũndũ ũmwe wandĩkaga nyamũ ĩtagwo The Economist, ũrutĩte mũkana kauga atĩrĩrĩ, President William Ruto atwarĩte bũrũri handũ ũgwati-inĩ. Harĩa atwarĩte bũrũri ti hega. Dangerous path. Yes. Na nĩgetha ume ũgwati-inĩ rĩ, mũndũ ekaga atĩ ume ũgwati-inĩ. Ithuĩ wĩra witũ ti kũ advise. Wĩra witũ nĩ kũ inform, entertain and educate. Tondũ wahota kũ advise mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ, wĩ taũ. Ũranjĩra wĩ taũ. Wanjĩra Kiambu Road ĩna jamu, no wakwĩra ngũthiaga taũni na ngũingagĩrĩra harĩa Paradise Lost. Kana ngũthiaga walk Karura Forest. Yes. Koguo we mwĩre kwĩna jamu, ecagũrĩre kũrĩa egwĩka atĩa. Na kũrĩa egũcagũra nĩ kũringana na kũrĩa egũthiaga. No ũrĩa president arerwo nĩ atĩrĩrĩ, ti kwega mũthamaki wa bũrũri. Na tondũ niĩ na Njoroge tũtihota gũgũtara rĩ, ti kwega ĩ. Rĩu hau hangĩ nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Ũkwendaga tũthiĩ ha Njoroge? Ici nĩ mbica ciĩ gũkũ cia kũndũ gũtiganĩte ũrĩa maandamano marahanire ira. Mĩaki. Mararĩ maandamano kana ĩrarĩ haro? Tondũ America na Britain, Japan, Germany gũtirĩ kwaga maandamano. Ĩrĩ, marĩ Mũtikahenio makorwo nĩ mũndũ mahana ũũ. atĩ kwĩ mabũrũri matakoragwo na maandamano. Makoragwo kuo ta US mekaga maandamano o rũcinĩ. O mũthenya. Harĩa nja wa kĩrĩa wa wabici o mũthenya. Makoragwo mahana ũũ kwao. Baranja kũratũrĩte maandamano hakuhĩ mĩaka ĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio. India na arĩmi a kũu matũraga marũaga marehaga thĩna nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ thirikari rĩ. India. Matithũkagia indo ciao. Kwanja mahingaga barabara na matinga. No matithũkagia indo ciao. Matithũkagia indo ciao. Germany ndonire arĩmi magĩka maandamano. Ona kũndũ ndĩronire andũ marumagio wega nĩ gũkũ Eastern Europe. Eastern Europe andũ marumagio mweka maandamano nĩ mũrumagio. Ĩkũrumio wega. No na kũrĩa Rũraya. Rĩu mau nĩ maandamano kana nĩ haro? Kana Njoroge gũthondekwo rĩrĩ, gũthondekwo commission, nĩguo ĩtagwo? Kũrĩa andũ marĩtwaraga mateta. Nĩ kwa gũgĩkorwo na ombudsman. Nĩ ũrĩkũ ũcio rĩu? Ena hinya ũrĩkũ? Commission on Administrative Justice. Kũrĩa andũ marĩtwaraga mateta mao na mũndũ ũcio akaneo marũa akerwo ithuĩ tũrĩ andũ akũna tũtirĩ akenu nĩ ũndũ wa ũũ na ũũ na tũrenda answer within 3 months. Reke nyambe njũrie kĩũria, kũruma borithi nĩ mahĩtia? Ndũĩ nake anga ndiũĩ hau niĩ ndiũĩ tondũ rĩu Nĩ kũũria, nĩ kĩũria ndoria. Nake Na ndoria angĩgĩ kĩũria- kũruma rĩ, ndoria kĩũria nĩ kĩa mũndũ ũrimũ. kaingĩ arumagwo nĩ kũrumana. Ndoria atĩrĩrĩ. Ũgacokeri mũndũ. Borithi akĩhĩtũka, ndonire borithi akĩhĩtũka handũ icigo iria aretagwo ndingĩhota gũcigweta. Kũruma borithi nĩ mahĩtia? Nĩ hau ti mahĩtia tondũ onake rĩngĩ nĩwe wa kũruma. Haya, koguo rĩ, rĩu tũkwaranĩria atĩa? Ndĩrenda wambe ndĩrenda tũcarie ha kwaranĩria tondũ kĩrutimi kĩa ngũri kĩũria kĩu rĩ, ndoria na ũrimũ nĩgetha njokerio na ũgĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũkuĩrĩirwo nĩ mwana rĩ, mũndũ mũciari ũkuĩrĩirwo nĩ mwana no mũikare thĩ nake thaa ici? Mũndũ ũthũkangĩirio biacara yake ĩgacinwo no mũikare thĩ mũmwĩre atĩ tũrenda dialogue? Nĩ hekũritũha thaa ici, no thutha wa ihinda rĩ, ngorwo nĩ ikũhũahũa, thutha wa ihinda nĩguo gũikarwo thĩ njora, no nginya kũrĩikarwo thĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mene kwĩna andũ- kwĩna Nĩgetha andũ- tũribomu gwa borithi, mũborithi ũyũ nĩgetha ndakarumwo nĩ mũraiya rĩ, ambe agarũrĩre mĩtugo yake tondũ ndararumwo nĩ ũrĩa mwega mũthigari ũyũ, ndararumwo nĩ ũrĩa agĩrĩte, ararumwo tondũ nĩ mũru. Tokũrambiria kũhũra kĩboko, agũkũmbũra rũhĩ, akũgũtha na mĩũthĩ ĩno yao, agũikĩria tear gas, yona akũnyũrũria. Niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda tuithe tũheane, niĩ ndĩrenda, niĩ ndĩroria bũrũri wa Kenya tũtuĩke a kũheana itĩo. Angorwo ndĩ mũrũrũngani, he borithi gĩtĩo na to borithi ehe gĩtĩo. Gĩtĩo gĩtikoragwo kĩ one way. No no nginya twĩke reforms nĩgetha tũheane Which gĩtĩo is very kĩu. okay, which Reforms ici Raila aroiga no nginya ciĩkwo gwa borithi. Ndona kama mũndũ Na borithi rogue police mathiĩ, this is a colonial force we inherited. Kamau, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ĩ, nĩgetha njĩra, Njoroge. ũngĩenda gũcaria njĩra ya kũrehe thayũ rĩ na kũiguithania andũ rĩ, wambaga ũkareka andũ othe makorwo me self accountable. Self accountable nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ O mũndũ ona ikarĩ etĩkĩre ndĩrakwĩra nĩ mahĩtia ũhĩtĩirie rĩ, wambe wĩcokere we wĩ kando, wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ mĩario ĩrĩa njaragia na ũrĩa nyandĩkaga nginya social media na ũrĩa njĩkaga rĩ, nĩ njũngagĩria ngũĩ? Do I contribute na ngũĩ iria ciĩ bũrũri? No ta njĩra atĩrĩrĩ, kũu social media rĩ, nĩ mũthigari ũrĩkũ anarumwo social media nĩgetha ũkĩahũre andũ ũguo maramahũra? Haya, niĩ ndĩracaria solution. Kamau, tũkinyire handũ twakinya atĩrĩ, where do we go from here? Borithi mambe maikare kando gũkĩario, mambe tondũ nĩ amwe arĩa mararĩrĩrio matigoke mũcemanio ũyũ. Niĩ ona kĩrĩa ingĩenda kĩambe gĩcenjio nĩ curriculum ĩrĩa mathomithagio nayo. Yes. Nona andũ arĩa Tũtigũthiĩ mũcemanio maraingĩra na borithi. Ithuĩ gũtiatuĩkire kwĩ andũ a borithi maroyũ arĩa mekwamba kũingĩra borithi thaa ici mambe mamenya maraingĩra borithi gũka gũtungata arĩa already hakiri ciao ciambire gũtrainwo na haro no nĩ mbara, mũndũ ũcio hakiri ciake ciũĩ mbara. Njoroge, borithi nĩ amwe arĩa mararĩrĩrio reforms iria cirekwo, ĩtiguo? I agree. Kahĩĩ gagĩthiĩ kũrua rĩ, gatiũkaga kĩrĩa aya mambe maikare haraihu nĩo mararĩrĩrio kwanja ta ira matũgiĩte atĩa? Ta rĩu ira nĩ ũndũ wa Ira kũhinga twagio atĩa nĩ borithi? Tarora. Eh? Tarora ira rĩ, ira borithi rĩ, nĩ ũndũ wa kũhinga Nairobi rĩ, tũrateire 10.4 billion. Ndeto icio waruta kũ? Ĩ, page 5. Kai, 10.4 billion cirathire ũguo? Ĩ, tũrateire ira nĩ ũndũ ũguo kũrahanaga mũthenya wa ira rĩ, mbeca iria cirorire mũthenya ũmwe. Ĩ, 10.4 billion. Mbeca cingĩandĩka anake igana, 10.4 billion tũkĩnengerwo mwanake ngiri 50 50. Hey! Rĩu tiga ũguo, tongerera page 80, tongerera page 80 wĩigue matatũ, ngari cia matatũ, mbeca iria marateire ira, matatũ ciĩ mbia. Na ũmenye matatũ rĩ, ũmenye matatũ rĩ na biacara nyingĩ cia Nairobi rĩ, njiguaga andũ a Nairobi mekaga atĩrĩ, Kamau, koguo wambe ũrore, ambe ũrore hathara, mbe ũthikĩrĩrie, Kamau. Matatũ irateire Let's milioni magana let's do the manana. maths. Reke ngũteithie gwĩka mathabu maya. Mũndũ wa Nairobi ũkomborete nyũmba rĩ, akorwo na wiki 4 cia gwĩka biacara. Ũkeheria Sunday, icio nĩ thikũ 4. Ta rĩu mweri ũcio tũrarigwo wa Juni rĩ, nĩtwaire thikũ 2 Madaraka Day na tũgĩte thikũ ya Eid al-Adha na tuga tukigoma Icio ti gũte. Tugicoka tukigoma ende gukuga Icio nĩ kũhurũka. Harĩ mũndũ wa biacara ndaramaka mũndũ wa biacara ndaramĩona atĩ nĩ thigũkũ. Koguo twate thikũ 2 cia thigũkũ, coka twate thikũ 2 cia maandamano mweri 17 na mweri 25, gũtirĩ biacara yarutirwo. Icio nĩ thikũ 4. Ũcoke weherie Sunday, icio nĩ thikũ 8. Wiki ng'ima nĩ ora. Na mũndũ wa Nairobi ekaga atĩrĩrĩ, na ngoo nĩ maranjigua ngoo ndĩrahĩtia manjĩre, ekaga mathabu atĩrĩrĩ, wiki ĩmwe nĩ ya kũrĩha andũ ake a wĩra biacara yake, wiki 2 nĩ cia kũrĩha KRA na kũrĩha cost capital. Rent, aha. Capital baita yake nĩ ya wiki ĩmwe. Rĩu rĩ, nĩ ate thikũ 8. Ĩyo nĩ wiki ĩmwe nĩ yora ũguo. Na thikũ ĩngĩ ĩmwe. Koguo mweri mũgima rĩ, hatirĩ kĩndũ ona. Acoke mweri wa 7 rĩ, ambe kũigua nĩ ate mũthenya ũngĩ. Ngai. Ndĩrenda gũkwĩra ahũri a biacara Nairobi rĩ, mũndũ arakira ũguo akoria atĩrĩrĩ, rent ekũrĩha na andũ ake a wĩra ekũmarĩha nake, acoke not to make it even worse ĩthũkangio. Haya rĩu ira rĩ. Acoke ongererwo thogora wa gwĩkĩra kũ reinforce. Nona mbeca ici mara reinforce nacio gwĩkĩra cuma ya mũndũ wĩkĩte maũndũ, mũndũ ũyũ ũhoro wa mwako no akwĩre cuma ũrĩa ĩna goro. Koguo hathara ĩrĩa mũndũ wa kawaida wa biacara arate kuma Easter nginya mweri wa 8 nginya mweri 10 ndangĩhota kũrĩkaba mwaka ũyũ. Rĩu ngari cia matatũ iria ciratire 800,000,000 gũkũ Nairobi tu. Ũguo ũronire kwahingwo gũtirĩ kũingĩra 800,000,000 irathire ũguo. Ũhoro ũcio tondũ niĩ ndirĩ matatũ Njoroge rĩ, niĩ ndikona ngari cia taũni ĩno rĩ. Ũhoro ũcio toheo nĩ Wilfred Bosire, Secretary General wa Mass Mobility Operators. Arauga ona nĩ irakinya 1 billion tondũ hwaĩ-inĩ gũtirarĩ wĩra. Ngari nyingĩ ikorwo ciathire. No atĩrĩrĩ njũrie, to gũkorwo hihi gwacenjia hathara ĩno nĩ ĩgacoka. Tokohe mũndũ ũrera andũ atĩrĩrĩ, thaa ici muone thĩna, kwagĩra rĩ, nĩ mũgacokia hathara ĩyo. Ndacoka o harĩa ndaiga atĩrĩ Kamau, he handũ hegũkinya twĩyũrie ithuĩ tũrĩ ta Kenya, twĩyũrie twĩ ta borithi, twĩyũrie twĩ ta atongoria, yani o mũndũ wothe eĩte kamũcemanio eika, eyũrie kana we either na ũrĩa andĩkaga na ũrĩa augaga na ũrĩa eranaga na ũrĩa oyaga maũndũ ma bũrũri, kana nĩ acũngagĩra haha tũrĩ. Tondũ tũngĩkiuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũikĩtio ti collective responsibility. Yeah, o mũndũ ena itemi rĩake. Arabu njũrie kĩũria rĩ, maũndũ maya mothe rĩ, mena baida kũrĩ ũ? No kũgunĩka. By the way, ũngĩenda kũmenya wega ambe ũrie nũ ũragunĩka na mĩrũrũngano ĩno. Tondũ nĩ twate 11 billion ira tu rĩ, nũ ũraikĩrĩire mbeca icio mũhuko? Nũ ũragunĩka na maandamano maya, mĩrũrũngano ĩno, rami hĩndĩ ĩrĩa yacinwo, mĩaki yakio rĩ, baida ĩrathiĩ kũrĩ ũ? Nũ ũrekĩra mbeca mũhuko? Kĩũria irũngo wako gĩaroria gĩkĩ na nĩngũgĩtukania na mohoro na ũrĩa tũramũrĩka tũgĩthomaga message. Hatirĩ na thĩna wĩ mwĩtĩkĩrie gwĩka ũguo tondũ ũcio nĩ mwĩroreri. How can outsiders be more than the residents? Andũ mangĩrehwo maingĩhe atĩa gũkĩra aikari a kũndũ? It's a question na noguo ndĩroria. Moke mamũtorie na mabore supermarket cianyu nĩ tianyu nĩ ma ti a kũu. Rĩu andũ mekũroka wĩra kũ? Tondũ supermarket nĩ iramundirwo. Why are residents allowing some things to be done in their territories and later complain that it is goons? In fact, thaa ici wĩra ũrĩa ũrarutwo thaa ici kwanja nĩ kwamba gũtheria bara. Jamu nĩ nyingĩ mũno, bara ciyũire mahiga. Wĩra ũrĩa ũgũkorwo wĩ mũritũ ũmũthĩ na rũciũ na wiki ĩngĩ na ingĩ igĩrĩ igũka nĩ gũ-complain. Nĩ gũteta. Maandamano maya marateithia ũ, maraguna wa andũ aitũ. Bũrũri tũikare ũguo nĩguo Raila aroririe. Mũkwenda gacĩra ga chaos kana ka mĩario? Njoroge ndũnjĩre we ũrenda karĩkũ? Mwena wa Mbui na Mheshimiwa Mũrango. Mũkwenda njĩra ya ngahĩha kana ya thayũ? Ũrĩa mũkuga nĩguo gũgũthiĩ. Nĩ mũgwĩtwo mũheane mawoni manyu. Njoroge. Nĩ mathikagĩrĩrio. Ĩĩ. Rĩu nĩ megũthikĩrĩrio. Ĩĩ. Tondũ ona mũngiuga mũkwenda njĩra ĩyo, nĩyo ĩgũthio. Aiya. Mũuga mũrenda ĩno, nĩyo ĩgũthio. Nĩ hakinyĩte harĩa heragwo ha kahĩndĩ. Merũka. Ũrĩa mũkuga nĩguo gũgũthiĩ. Tũthiĩ page 13 tondũ ndona mheshimiwa nĩ akinya. Page 13 tũtiũtira tũgĩcokera ici. Nĩcio ũrĩa kũrarĩ gũkorwo ira kũrĩa. Cukuru nyingĩ page 12. Cukuru nĩ gũtinathomwo. Ira gũtinathomwo, thukuru nyingĩ nĩ irahingĩtwo. Rĩu marathomithagia virtually. Ona nĩngwenda kwĩra andũ a thukuru cia mũingĩ tondũ public schools hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ ta ma maandamano kana kwĩna kaũndũ ta gaka ka maandamano rĩ, please ona ngomwĩrĩtwo nĩ thirikari ndũngĩhota kũheana directive atĩ mwana ndakanoroke rĩ, kwĩra ciana ciũke thukuru kũhana ũguo rĩ, it is tondũ ta rĩu thukuru cia pub, cia private nĩ irerĩte aciari matikatware ciana itikuoywo, no cia public tondũ noguo Kiambu kũrarĩ na ngahĩha, Kiambu primary ciana irarĩ thukuru. So you can imagine no tura ka muthenya ũmwe ũngĩnina kĩ ũgima wa mwana rĩ, ũgima wa mwĩrĩ wa mwana rĩ, nĩguo wĩna bata haha. Nĩ wa bata makĩria. Nĩ wa bata makĩria. Rĩu rĩ andũ a wĩra rĩ, nĩ marerĩtwo nĩ rũkũ maga kũroka wabici cia thirikari nĩ megũbutwo. Reke tuone kana nĩ egũkĩmabuta ũmũthĩ, tondũ wabici nyingĩ cia mũingĩ itinathiĩ Kanjoroge. Ta rĩu ona Naivasha kũrarĩ kũhinge guothe wabici cia thirikari, githĩ tiguo? Rũkũ araugĩte maga kũhingũra wabici nĩ ekũroka kũmabuta. Ta rĩu he mũciari ũrarĩ kũrĩa Ronga Rongai. Ndakagerie gũbuta andũ ũyũ rũkũ. Akĩrora ona nũ ũngĩtĩkĩra kũinũka. Ndakagerie Kĩũria, kĩũria. We no wĩtĩkĩre gũbutwo na nĩ wĩra ta rĩu ngĩrarĩgire gũka wĩra iro ngĩraigire nĩkĩ kĩagĩrĩire gũka ithe ti barabara ihingĩtwo. Nĩ ndikĩrega gũbutwo. Nĩ twamwĩra ũhoro wa ũrĩa Nĩtũrĩ kũrarĩ mũndũ wa mĩthĩko. Ana. Ĩĩ. Ũrĩhe ngiri nĩgetha ũke wĩra. Okay. Wakĩgĩra kĩ? Ithe tikwendera kwenda rĩu ona mũndũ mũmwe rĩu ona no ũrigwo. Mĩgĩko ĩrĩa ĩrekĩrĩtwo Gĩkũyũ-inĩ, Mũrang'a, Kĩrĩnyaga, Nyahururu ũgĩthiĩ Nyahururu, ũkiuma Naikuru ũgĩũka Nairobi, toro cia kũrĩhia andũ cirekĩrĩtwo ira. Irigo tolling stations. Ngari nĩgetha ĩhĩtũke ĩretagio 300 Njoroge. Wathiĩ kilomita 3 ũgakora angĩ. Wathiĩ kilomita 3 ũgakora angĩ. Ĩĩ. Ona ndiakĩrwo Nona ũrĩa Haiti gũikaragwo ira Kenya ĩrahanaga ũguo. Ona ndiakĩrwo kaũndũ kangĩ nĩ Dr. Morris. Akwĩra atĩa? Dr. Morris wa Cakaithĩ ndũmũĩ. Aranjĩra atĩrĩrĩ, remember nginya KRA ĩrĩhagia andũ rĩu a biacara per month. Koguo nona harĩa tũtigũtarĩte nginya cia KRA. Rĩu ũtare mũndũ ũcio wiki ng'ima nĩ yora ũguo mweri wa 7 mweri wa 6 na mweri wa 7 ũguo ĩranjĩrĩirie rĩ ĩranjĩrĩirie ũndũ ta rĩu ũcinĩirwo nĩ ta watero mwaka mũgima. No niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ Njoroge, na maya no meciria makwa tondũ kĩrĩ mũndũ na nĩ Ngai wandehire gũkũ Kenya. To ũkorwo rĩrĩ maandamano maya mathira rĩ kwagĩa ũgarũrũku ũrĩa ũkagĩa rĩ to ũkorwo ũrĩa ũragunĩka na maandamano maya rĩ nĩarĩte andũ arĩa marathiĩ hathara atĩrĩrĩ nĩ ngamũcokeria hathara toko nĩ amerite ũguo. Kamau nũ ũragunĩka na maandamano? Niĩ ndiũĩ. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Ndiũĩ. Kĩũria gĩa Maraguna kerĩ. maya maandamano. Kĩũria gĩa kerĩ. No korwo tũrarũa haro itarĩ citũ. By the way, woria kĩũria kĩega ĩ. Could we be fighting other people's wars that we are not even atutire ithuĩ twĩ pawns na ndĩngwĩraga mũthako wa chess nĩ ũrĩ pawns. Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Toria rĩngĩ Njoroge kĩũria kĩu. No korwo nĩ haro ciene tũrarũa. Ũkwenda tũhe wanja kũhĩtũkĩra macokio moke kũhĩtũkĩra 2248 kana nginya YouTube channel itũ ya Inooro TV. Nĩmwanyita kĩũria kĩrĩa kĩũrio rũcinĩ nĩ wa Gĩthĩnji. Tacokera. No korwo haro ĩrĩa tũrarũa ti itũ. Tũrarũa haro ciene nĩ andũ angĩ maratũhũthĩra tũrũe ithuĩ enyewe. Kĩũria kĩega mũno woria rũcinĩ thengio Njoroge. 2248 nĩyo namba itũ ya SMS. Wĩra witũ mwĩroreri nĩ twarĩkia gũkũ-uniform. Rĩu reke tũthiĩ kĩ? Ĩno ĩngĩ tũkũmĩta atĩa? Twarĩkia ngathĩti. Nĩ twa uniform. Ĩtiguo. Mawĩra maitũ nĩ matatũ: uniform, educate, entertain. Nĩguo. Haya, rĩu twathiĩ kĩ? Kamau nũ ũragunĩka nĩ kĩũria. Ũngĩenda kũmenya cost rĩ, ambia ũrore who benefits more. Who is set to benefit. Ũngĩenda kũmenya haro yumaga kũ kana kĩrĩa rĩ, menya nũ ũgunĩkaga na haro ĩyo. Maandamano maya maraguna marateithia. Ta rĩu ngĩthiĩ na gũkũ iguaga DRC Congo na South Sudan rĩ, he kĩrĩa kĩrũagĩrwo. Na he mũndũ ũragunĩkaga na haro icio na ndangĩenda kũgĩe thayũ. Haya, bũrũri witũ wa Kenya rĩ, tũngĩenda kwĩyũria rĩ, tũngĩrũrũngana tondũ niĩ ndona niĩ mũrũrũngano nĩ ũrandwara hathara. Tondũ arata akwa nĩ marahĩirwo, arata akwa biacara ciao nĩ irathũka. Koguo niĩ hakwa nĩ hathara, niĩ harĩ niĩ mũrũrũngano nĩ hathara. Whatever however much you look at it. Atĩ Njoroge woria atĩa? Wa mbere nũ ũragunĩka. Ndoria nũ ũragunĩka na nũ ũra affectwo mũno. He kĩngĩ woria. No korwo nĩ mbara yene tũrarũa. Na Are we fighting other people's war? Tũtekũmenya. Mwĩroreri reke njokererie twĩna Mũcimo Kamau Mũrango, senator wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Na o ta ũrĩa arĩ mũtugo wakwa, kĩũria gĩakwa no kĩmwe tu kĩa ngeithi. Ciũria icio ingĩ ciothe nĩ inyuĩ mũkũũria kũhĩtũkĩra 22488. Twathiĩ bado rĩrĩ wa Gĩthĩnji kũ-uniform na kũ-educate. Tondũ kũ-entertain rĩ, bado. Ũmũthĩ tũtige entertain andũ kũhana ũũ. Tũtige, nĩ tũkona mwĩgangaro. Nĩ tũkwĩgangara, Ningĩ tũtingĩtũra na stress. Sawa. Atĩa. Haya. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart. But every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Hello, brother. Ũragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningĩ rĩ, kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu. Na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Maũndũ mothe mekwo nĩ Prithvi na gĩkuũ gĩa karani tũkwendaga kũigĩrĩra Prita. Ithuĩ tuoete nginya video na nginya twehumbate Prita na Rishab twekĩra nginya mask, no ningĩ Prithvi anduta mask na aneana gwĩ thigari. Good, thank you muno ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Nĩ twarĩkia ikereka rĩa kũmuramura magathĩti ta ũrĩa mandĩkĩtwo nĩ arĩa maciandĩkaga. Ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, ũcio nĩ ũhoro gũthira. Ngai atũkinyanĩria ngathĩti ingĩ nĩ mũthenya wa rũciũ. Rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti, na thĩinĩ wa studio ndĩna mũtongoria wa gũthurwo nĩ andũ na njĩra ya kura kũrĩa kaunti ya Kirinyaga. Tene mamũthurĩte arĩ MCA, makĩona wĩra wake nĩ mwega, makĩmwambatĩria gĩkĩro, makĩmwĩra ndũrĩtindaga haha Kĩrũgoya, nĩ ũgũthiĩ nginya Nairobi, ũthiĩ bunge ya bũrũri ya Senate ũtũtetagĩre kuo. Etagwo Mheshimiwa Kamau wa Mũrango, nĩwe senator wa gũthurwo rũcinĩ rwa tene. Kwĩna heho ta rĩu kwĩ heho, nĩ andũ a kaunti ya Kirinyaga. Nĩ njũĩ mwĩna ciũria mũkwenda kũmũria nĩ ciũke, anjĩraga ndetigĩraga kũrio ciũria. 2248 nĩyo namba itũ ya SMS, na mũndũ wĩna ya kawaru ta andũ akwa a Ngogoyo ya Kirinyaga, ũriai Mheshimiwa wa Mũrango kĩũria o gĩothe kĩrĩa mũngĩkorwo mwĩnakĩo. Mheshimiwa, njĩtĩkĩria ngũgeithie rũcinĩ na ngwĩre karibu sana Inooro TV. Thank you. Na wageithĩka? Ĩ ndageithĩka. Nĩguo nĩguo. Karibu sana. Asante sana. Na pole sana tondũ tũrarĩ tũkorwo nawe mũthenya wa ira. Kũrathiĩ ũrĩa kũrathire. Tambe ũmageithie. Ũndũ wa mbere njoe kamweke gaka, wa mbere nyambe njokerie Inooro ngatho. Nĩ ũndũ nĩ mũtĩnĩoyaga kamweke ga gũkorwo tũkĩaranĩria na andũ. Korwo nĩ mũcemanio tũngĩragwo twĩte, twarĩria andũ arĩa twaragĩria nĩ Inooro. Tũngĩgakua tũtarĩ twamakomania, ona korwo no tũgĩtũre mĩaka igana. Koguo nĩ gũcokeria Inooro ngatho. Njoke obo ngeithia andũ ma Kirinyaga na na njire pore na ngĩkũmithia tondũ ira nĩ kũrarĩ na maandamano nĩ makoragwo gĩgatiba Article 37 no nĩ kũrathũkangirio indo mũno ira mwena wa Kirinyaga na biathara ici korwo Kirinyaga nĩ citũ Kamau nĩ ciana citũ ikoragwo ciandĩkĩtwo kuo ona korwo nĩ njũĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa tũragĩkoretwo tũgĩka nĩ atĩ koretwo kuona andũ marakoretwo makĩretwo kũndũ kũu na gwĩka wanangi ũcio nyambe ngũmithie tondũ Ndigwiciria ucio niguo ari gatiba maandamano gatiugaga indo ciene ikorwo igikorwo ikithukangio na ni kuona athara nene iragikire Kirinyaga Kamau na njire andu ma Kirinyaga makiriririe makorwo mena thayu tondu Kirinyaga no gitu na no ithuĩ tũrĩgĩaka na no ithuĩ tũngĩkĩmomora. Nĩguo nĩguo. Thank you, karibu sana. Ira ndũnahota gũgĩũka gũkinya gũkũ nĩ tondũ wa ũrĩa kũrakĩrĩ road block cirarĩ nyingĩ mũno mwĩroreri, makĩria ma road block 27 kũingĩra Nairobi. Rĩu mheshimiwa wa Mũrango rĩ, ũngĩrora ndeto ĩno ya mũthenya wa ira ĩretwo Sabasaba, kĩndũ ta thikũ cigana, thikũ ta 12 thutha ũcio kwarĩ na maandamano ma kũririkana maũndũ ma Gen Z. Ũguo maya nĩ maandamano mauma na thutha back to back. Twanakorwo na maandamano mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ndona o kwagĩa maandamano nĩ tũrate mĩoyo ya andũ. Ira Kenya National Human Rights Commission ĩranjĩra makĩria ma andũ 10 nĩ marakuire, kana andũ 10 11. Tũrate mbeca nyingĩ mũno, andũ aingĩ maratihio, thibitarĩ ciũrĩte andũ. Mheshimiwa Mũrango, ũrĩ ta mũtongoria witũ, ũgwĩciria kĩhonia kĩngĩoneka atĩa, kĩngiuma nakũ, gacĩra ga corona kahana atĩa kũrĩ bũrũri witũ? Kamau, mũrimũ kwĩragwo atĩrĩ ũngira nguraro nĩ kwĩhĩrwo, na ũngĩkorwo nĩ ũrĩigua ta ũraturwo nĩ kĩongo, nĩ ũrĩigua ũgĩturwo nĩ nda na ũgĩtabĩka, ona ũngĩtuĩka atĩ ũkũnyua mĩarubaine na rĩngĩ nĩ marerio namo, ũtokĩte ũkarorwo wega, ũkathimwo, ũkamenya kana nĩ mũrimũ onaguo, ũkanengerwo ndawa iria ciagĩrĩire, Kamau no ũtũrie mũrimũ. Kĩũria kĩa mbere tũngĩrĩũria atĩrĩrĩ, maandamano aya maumire kũ? Ito no nginya twambĩrĩrie hau, tondu kuna maundu aria tukwaria aba, tondu kuna maandamano na kuna kuthukangio kwa indo cia muingi iria iroka ni undu wa maandamano magiriko kuria aria maringirira, tondu kurona mikoro irakingirira maandamano. Kamau, maandamano aria mambere mekirwo ni Gen Z, kuna maundu merirwo ni president wa bururi uyu, ni waririkana akihuta ndundu yothe ma minister na akimerira ati ni egukorwo agicenjia maundu niketha ona wira, tondu uria wambaga gwika undu wa mbere wonekaga kana una wendi mwega kuringana na uria mwarikanira. Immediately andu aria mothe mabutĩtwo ni macokire magicokio. Undu ucio ni wararakire aria metaga ugaruruku ni undu nginya wagi wa mawira na uruti wira uria akoragwo ukirutwo. Koguo kiambiriria ni atiri tondu thamaki oraga kuma na kiongo ri, thina wambiririe immediately riria uria kweranĩirwo gutekirwo, na korwo ni wonete ni kwakorwo kuona ũboreru. Koguo ũrĩa ndĩkĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ibinda rĩrĩ tondu ta ibinda rĩa gũcokanĩria ciugo kana cia rĩa gũgakorwo andũ makĩraumiana, nĩ atĩ atongoria mothe across the board ngwĩciria ibinda nĩ ikinyu rĩu magĩrĩirwo nĩ kunanĩra njũng'wa na ũrĩa kwerirwo ta rĩu akorwo nĩ mathĩna makwa nĩ mbeũ njĩthĩ na marĩa Gen Z mararĩrĩria, kũmenyeke uria maundu acio megukorwo magicenjio na andu acio makorwo onamo magikario thi maririo mamenye uria tukuthii na mbere. Tondu reke ngwire Kamau, no tutinde tugicomplain muno gukiugaga kuri andu marabanga maandamano aria angi makinyitagwo. We Kamau ni uyu wega, ta riu county cia kinya 17 capacity ya kubanga maandamano county 17 guti mundu ena capacity ya kuruta wira ucio. Koguo kuna gitumi kuna inegene ria mariranegenwo bandu ni nginya mbeu njithi, no korwo riu mucemanio no gwitanwo ri, njuge ta riu ona twambĩrĩrie ta mutongoria wa bururi, tondu niwe mutongoria wa bururi ni umwe etane tuge riu ri no nginya twambe tuthikiririe we ni ndu iramurakaria, tondu ibinda riu twari ugite ni gucenjia maundu matiacenjirio, ni ndu iramurakaria kwambĩrĩrie mĩario ndagĩka ta ĩno rĩ, ngwĩciria no gũkorwo kuona maumĩrĩra mega. Kamau, nĩguo nĩguo. Thank you mheshimiwa Senator Kamau wa Mũrango. Thank you nĩ gacĩra kau, tondũ njĩra nĩ igĩrĩ haha, njĩra ya ngahĩha kana njĩra ya mĩario, njĩra ya mbara kana njĩra ya thayũ, na ndaigua wangenia tondũ we wacagũra njĩra ya mĩario, njĩra ya thayũ. Ngwĩciria ndeto ĩyo tũmĩkinyie hau ya ũrĩa kũrarĩ mũthenya wa ira, nĩgetha tũingĩre rĩu maũndũ-inĩ marĩa njũĩ wendete mũno na ngoro yaku yothe ũkĩaria maũndũ macio. No Kamau, maybe mbere wa no nyende kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũrarora mwena ũmwe, tũrarora mwena ũmwe nĩ ũndũ wa rĩrĩ, rĩakorwo kuona maandamano rĩ, ndiũĩ kana ũrĩa ũramenya andũ arĩa marakorwo makĩratha ta mwana ũrĩa ũrarathirwo Kiambu rĩ, ndararĩ maandamano-inĩ. Koguo angĩkorwo nĩ tũkũrũmĩrĩra gatiba ona tũkĩaragia mĩario rĩ, ti Wanjikũ peke yake arũmĩrĩre katiba, nĩ nginya ona thirikari ĩrũmĩrĩre katiba, tondũ rĩrĩ andũ arĩa mara raise concerns makoragwo Kenya ĩno. Koguo rĩ, no ndũngĩnjĩra atĩ nĩ ũndũ kuna maandamano nĩ woraga andũ, Umenye mundu egũkũ ndacokaga na nikio urona riri andu ona wona andu aya ethi makithii na mbere na kurakara itondu riria gwakorwo gwatuika kuna maandamano ni kuoragwo andu 10 ri kwathi kuririkana acio mokire kuragwo makoragwo mangi 10 ri namo magacoka Gen Z muga ni mekumaririkana ri tugutura kaundu kamwe kamwe nikio igua ndauga atiriri president ni agirwo ni gu take charge etane ete andu aya ethi na etane ena ngoro theru no riuga eke andu makirwa ri ni mahotaga kwaraniria atiriri kama taru tuthaici mocima tungejikorwa nawe ri tukirwira mugunda wa papa itu ri no tote kuigua na uria ukugaywo kama undu wa mbere reke nyambe njuge atiriri tondu no kiuria kiega no nginya tumenye atiriri ni mandu aya mararwa no menye kindu gitagwo kuiganirira igenyo kana kwira ndui gukwetha gitumi kiria kiratuma ku gitumi kiria kiria kio gikigireta mbara na gukiria kiendaga kuoneka ta kio kirareta mbara koguo twagirwo ni kwiyuria atiriri mbara ino iraretwo ni ndui yambiririe nau ungiririkana Gen Z mambiririe ona mbere to ni kuri andu marakira makauga mundu uria maundu aya ni mundu muna areka ati nditekugweta maritwa no mbere yo ri ona kiambiriria mundu ucio ndire kwambagiriria nyamu icio ri onake bingo yo maundu acio matiari mekiku koguo ni kuga kuna ngurubu ya andu ethi na Kamau rira tugwitikania na undu ucio tene kiroko na tumenyera tukundirwo na undu uyu niguo kuthira tene aya niguo na kuiguithania na kuria tukundina ri ni kwitukira miario itigo mheshimiwa yes. No he mundu ungi uranjiria atiriri nawe ni wanjokia ndeto-ini ici he mundu wanjirire ati Gen Z tio makoretwo riu bara ti Gen Z aya ti Gen Z nduga kuna maundu eri Kamau na njagiriire njugire kuna mirurungano ere kone Gen Z nerakorwo ya thayu no kuna mikora ere ingirira taru no ngwire na ngwire abani ndi mutori wa Kirinyaga Kamau andu ingi ona aria mariaga ko ni supermarket county supermarket kundu gugwitwo Kagio meroreirwo nginya ni borithi ira kuria kuriirwo kundu gugwitwo na ici na andu acio andu aria mothe marokite kuu ona ungithi uria andu ni megukwira andu acio matiri mamona urenda kunjira atiriri tondu ni turagikiaria tondu Kirinyaga guturaga demonstration kiri rita rithiru itari kuo maundu acio magite gwikika niki kuna mubango ubo wa kugeria kuonania na maundu aya mothe ndui mwetho ngi ndamwagaga kuna ndeto irekwo kuo cia kugeria kuonania ta kukuna atongoria kugeria gwikira atongoria giterenge-ini niketha itha manyitwo kana matwarwo igoti-ini no nduria turaiguithaniria rucini nawe mheshimiwa ni ati ino tio njira ĩrĩa njega bururi ndũngĩikara uthukangia wa indo iyo ti njira njega ona ĩmwe Kamau ona hanini bururi ndũngĩikara na biacara cia andu iyo tio njira niguo thengiũ andu kũragwo andu gũtihio biacara gũthũkangio gũcinwo bururi ndũngĩikara ũguo hau nĩ tũraiguithaniria thengiũ mheshimiwa reke tũke ũndũ njũĩ wendete mũno na ũndũ ndĩrona andũ magĩtũma ciũria haha na nĩ ũhoro wĩgiĩ arĩmi niĩ ngũĩta mũteteri wa arĩmi mũno mũno na wĩ mũrĩmi by the way senator na tiga weheririo rĩ kũrĩa bunge ya senate kwa ngirigaca rĩ na watindĩkĩte mũno maũndũ no ndĩna ciũria iroka haha ciĩgiĩ ũndũ ũretwo DSS nĩ maranjĩra Kamau tindĩka mheshimiwa mũno atherie ũhoro ũyũ tũraigua wa DSS. DSS nĩ kahũa ene ĩtagwo direct settlement system na kama ngwĩciria no nyende kwambĩrĩria bau kabere banini please njuge ũrĩmi wa kabũa ũtĩnambĩrĩria rĩu ũngĩrora kuma rĩrĩa wĩyathi wokire mũno mũno icigo cia Mount Kenya nĩ mambĩrĩrie kũrĩma kabũa na magĩkorwo mena cooperative societies onakorwo nĩ gwakũrio kuona cooperative society ciarĩ na thĩna na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo no warĩ kuo na bingo ndakĩrũa kana na ngauga ta Kirinyaga maũndũ nĩ magĩrire na nginya ũtongoria ũgĩgĩcenjio rĩ andu acio nĩ makoretwo makĩthiĩ wega DSS direct settlement system rĩ ĩno yaretirwo rĩ yugaga atĩrĩrĩ wona mũrĩmi endia kabũa rĩ na ũririkane kabũa kũna niĩ ndĩrarĩma kabũa ngagatwara thĩinĩ wa kĩwanda coffee factory kuna cooperative societies ta rĩu ikoragwo 14 Kirinyaga na around 75 or 76 coffee factories nĩ twĩthiaga kabũa kũndũ gũgwĩtwo Kĩaga ta Kirinyaga ndĩrabana Kirinyaga no Murang'a is the same everywhere no njĩtĩkĩria mbũthĩre Kirinyaga tũgetũretera nginya Nairobi Coffee Exchange kabũa kendio rĩ gũgakorwo thirikari nĩ yoka na njĩra ĩrĩa arĩmi marĩrĩbagwo nayo nona Kamau DSS yothe no ikorwo ti njuru no reke ngwire ndiramwirie ngikirwo itata ria thumu itinginyuika o yothe no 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 gute uri tagwo na bau nibo bena thina Kamau ndingienda kuga atiriri Kũ bata wa cooperative societies. Cooperative societies uria cikaraga ithenya ria mũrĩmi, ta rĩu nĩ mũrĩmi na ĩno nĩ thoko. Rĩrĩa mũrĩmi enda fertilizer, nde kũndũ angĩteng'era nĩ gũkũ. Rĩrĩa enda bursary, nĩ cooperative. Rĩrĩa enda ũteithio wothe, athiaga cooperative societies. Enda ndawa, athiaga cooperative societies. Nĩguo no gwatuĩka DSS rĩu ĩrenda kũretwo, mbia cia kabwa ciothe ciendio rĩ, irĩthiĩ kũ bengi ĩmwe ĩrĩa ĩra provide, tondu already you know it's in public, that is Cooperative Bank. No mbia ici ririkanaga, ririkana kabwa kendagio in dollars. Kĩũria kĩa mbere wĩyũrie nĩ atĩrĩrĩ, mũrĩmi thĩinĩ wa thabarĩ yothe ya ndora ciake rĩ, gũtĩ mũndũ ũramũrũgamĩrĩra igũcenjanio na mbia cigana. Kamau nĩ njũĩ na tondũ mũgĩ, there is the forex trade in this country, nĩ ĩkoragwo one of the biggest earners gũcenjania kwa mbia. No mũrĩmi ndora yakwa tondũ nĩyoka rĩ, gũtĩ mũndũ ũrarũmagĩrĩra gũcenjania na cigana, ona ndĩngĩte ciringi ingĩ rĩ, it's billions and billions of money. Kau nĩ kaũndũ ka mbere. Secondly, mundu uria ũraba DSS, ũraba DSS rĩ, ndandarĩ chairman wa kamĩtĩ ya agriculture rĩ, atuĩkĩte arame offer for free, no nĩ kũrĩ korwo kuna transaction charges ta bengi. No thutha ũcio DSS yo yongĩrora rĩ, there was a subsidiary registration ndĩ nayo yumĩte from treasury, from badi, yugaga nĩ megũtinia the 2% yabagwo broker rĩ, matunye broker 1%. No 1% ĩno bandu betwara kũ mũrĩmi rĩ, yagayanirwo 0.2 ĩkũthiĩ kũ DSS, 0.3 ĩthiĩ Capital Market Authorities na Nairobi Coffee Exchange. Mũrĩmi atigarwo 0.2. Na tũziro tũtũ nĩ mbeca. You are talking of billions. It's billions in terms of money. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mbia ici tondũ ciatuĩkaga cia gũteithia mũrĩmi ciakinyĩre mũrĩmi, nĩkuo ciatunyirwo Kamau wa Kang'ethe ikĩnengerwo Kamau wa Mũrango, no itiakinyĩire Wanjikũ. Koguo nĩ tũrauga 1% yagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩra mũrĩmi. Aya, reke ngwĩre ũndũ ũngĩ wa DSS. Gwatuĩka DSS ino gwakinya kũrĩba mũrĩmi rĩ, mũrĩmi no arĩbwo na nginya M-Pesa. We nĩ kabua gũkũ getagwo kandara mwaka nginya rĩrĩa kabua karĩtuo kathire kĩndũ o February, March nĩgetha kendio. Cooperatives iria mekaga nĩ aggregation, na tũkoretwo tũgĩaka nginya industrial park, meaning ya industrial park iria ikoretwo ikĩakwo nĩ thirikari rĩ, no ĩyo cooperative mekaga ku aggregate kabua nĩgetha tũthendi tũtũre wendie kiro 10, kiro 15 rĩ, igacokanĩrĩrio hamwe, mũrĩmi akarutĩrwo rĩti. Akorwo nĩ akuĩte fertilizer cooperative rĩ, agatinio bau. Akorwo nĩ akuĩte ndawa itabanagwo nĩ thirikari, agatinio bau abote kũrĩ. Ũngĩgakinya uge mũrĩmi arĩũkaga endia kabua gake kamũtũmĩra mbia na M-Pesa rĩ, ndoraga cooperative societies ta njĩra mũrĩmi rũciũ akaroka kũ kũgĩra ndawa rĩrĩa atembia, akaroka kũ kũgĩra fees angĩkamĩenda. Koguo tũkuga atĩrĩrĩ, ĩno DSS nĩ yagĩrĩirwo mbere nĩ gũikario arĩmi thĩ, mambe morio ciũria, na matikaririo thĩ. Nĩwona nĩ ndĩronire marũa ya mbere, Kamau, njĩtĩtwo mweri 10 kiumia gĩkĩ nĩ minister cooperative na andũ angĩ arĩa marahusika. No kũu rĩ, kwĩragwo ngari ya ng'ombe, arĩa me ngari cia ng'ombe rĩ, ndũmĩkĩraga mbere ya ng'ombe kana bunda, ĩ tondũ angĩkorwo ngari ya ng'ombe gwĩkĩra ng'ombe bĩcĩte ngari rĩ, gũtirĩ kũndũ mũrĩthiĩ. Rĩu public participation yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mbere. Arĩmi mothe nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩtwo maka Maroka gwĩka thutha rĩ, rĩu maroka wa arĩa gwĩka thutha mahĩtũkirie. Na gwĩtana nĩkĩo ndĩrauga mũcemanio ũcio arĩmi no ndĩrera arĩmi nĩ mathiĩ, no nĩ marie ma na mamere nyamũ ĩno, tondũ niĩ ndĩngiuga nĩ yambe ĩrũgamio, arĩmi mambe marĩrĩrio Aya, na tũrĩ nĩguo, ma cooperative. nĩguo. Na ndĩrĩ ndĩrarĩkia, Kamau. DSS ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ operations rĩ, factory rĩ, ĩkabeo 20%, nona ya total amount. No kũrĩ ndĩrenda gũkwĩra tũkũthiĩ kũbe example mo a factory ĩmwe ĩrutaga kabua kega mũno na no yerendeti kabua goro mũno mũthenya wĩiyo, mũthenya kiumia kĩthiru, ĩtagwo Rũng'eto. Rũng'eto ĩrĩga kwendia kabua ka milioni 800, milioni magana mana 800. 800. 20% ĩrenda gwĩkĩrwo atĩ barĩa thĩinĩ wa regulations kana nĩcio mawatho aya maratũmwo rĩ, Kamau rĩ, nĩ milioni 160 icitũmĩkĩte thĩinĩ wa ũkonyori, wendia na ũkuithia wa kabua. Nĩwanyita? No Rũng'eto rĩ, expense yao yothe ya mwaka mũgima ya maũndũ acio mothe rĩ, nĩ milioni 50. Na ciarengwo 160. Nona arĩ rĩu thirikari ĩra push marengagwo, marengaga 160, no rĩndĩ mararenga mũrĩmi Mara milioni 50. Koguo kũna ngũrani ya ciringi milioni nĩ 10 iria irakinyĩra mũrĩmi. Milioni 110. Tũngĩtekania na DSS ĩno, arĩmi ma Rũng'eto megũte. Nĩwanyita? Ũgacoka ũkamenya atĩrĩrĩ, mbeca ici milioni 400 ciumĩte kũ? Nĩ ũndũ Rũng'eto yendetie kiro milioni 5.5. Nĩwanyita? Ũngĩka mathabu wega nĩ atĩrĩrĩ, directive ĩno ya 20% ĩngĩũka rĩ, o mũrĩmi ekũrĩhwo ciringi 20 o kiro endetie kabua. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, yateithia mũrĩmi nakĩ? Na nĩkĩo tũrauga andũ matĩraria kana arĩmi na atongoria ma cooperative matĩraria nĩ ũndũ wa kũrigita. Thirikari ĩreka ũũ nĩkĩ ĩkiuga? You see? Milioni cigana rĩa 10 cia andũ yoya nĩkĩ? Ũrĩa ruga rĩ ona ti kwĩrwo nĩ kwĩruga operation ĩgekĩra capping. Nĩwona kĩthweri ciĩtagwo gharama elekezi, atĩ ũroka gũtuĩra nĩ ta ũrĩa wonire ngandamia cierwo atĩrĩrĩ igũrũ ciringi 100 nayo nĩ mbei elekezi. Ũguo nĩ kuga mũndũ wothe arĩũka rĩ gũtirĩ mũndũ ũragũtũmĩra mbia, endaga kũ maximize profit. Arĩgũra ngandamia 100 onake endaga kũgũra 70 tondũ thirikari yugire nĩ ciringi 100. DSS ĩno yokaga kũthondeka maũndũ ta ma ũtũmĩri ũru wa mbia thĩinĩ wa cooperative societies. No at the same time rĩ PS wa cooperative nĩ aretete cooperative bill na nĩ mbĩtũku nginya National Assembly ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũthondeka maũndũ arĩkũ. Kwoguo rĩ na watho ona ũngĩkorwo mwega atĩa rĩ no nginya andũ maikario thĩ na matarĩrio na metĩkanĩrie. Nĩwanyita? Tondũ andũ nĩ ndũĩ na Kamau ona ũkĩndinake tondũ aba nĩ bodi ngenda gũtĩtĩrithia mũno no nyende ũrore ũnjĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũgũka ũhoro wa maũndũ acio angĩ nĩ ũkũnjũria tondũ kwĩna maũndũ maingĩ tũtarĩtio na mamera ĩngĩ. Nĩkĩ mawatho aya maingĩ ma kabũa tarĩa ini mawatho maimbire nginya gũkĩra arĩa makoragwo gatiba-inĩ mathondekagĩrwo kabũa nĩ ũrĩ wĩigua tondũ rĩu ta rĩu kũratuĩka nĩ gwatuĩka kabũa tũrĩbagwo na DSS rĩ andũ arĩa mendagia mbembe NCPB rĩ nĩ mararĩbwo nayo ĩng'ano nĩ mararĩbwo nayo ĩ arĩa mendagia ng'ombe arĩa marĩmaga ng'ombe nginya arĩa maumaga North Eastern maexportaga mbũri ciao barĩa Port of Lamu na gũkũ Mathai-inĩ nĩ marĩbagwo na DSS. Igua rĩ cukari rĩ kũrĩa ministry umĩte nĩ ararĩba na DSS ĩyo ĩka ĩmĩrigo ĩno ya kũrĩbagwo na DSS kaithua ro ithuĩ tũthimagwa nĩ ithuĩ twatuĩkire litmus paper ya kũthimaga maũndũ. Horera horera mheshimiwa Senator Mũrango atĩrĩrĩ tambe horere na ũkĩhoragĩrĩra rĩ warega mũrĩmi ũyũ rĩ ta nĩ tũmwĩte rĩrĩ ta njĩra mũrĩmi ũmwe ũĩ kwa wa thĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga mũndũ wĩ thĩ yani mũndũ mwananchi wa kawaida mkulima mwenye unajua nina wao kana ithe wao iyo no kumwita ithe wa mugo ithe wa mugo ithe wa mugo na kahua gake haria he itura rimwe ria Kirinyaga uga onuga ena guriri kundu gugwitwo Ngariama Ngariama ithe wa mugo na kahua gake kuria Ngariama ithe wa mugo ri kahua karihagwo ena kahua o mwaka nendagia kahua ka milioni 2 totue ithe wa mugo arihagwo na mweri warega arihwo niki eikire we budget cia mahuthiro make ma mucii akorwo na thiri wa cooperative athi arihe akorwo na mbeca cia kuriha mwana thukuru arihe no ambe anengerwo tubeca twake ambe atunyite anyite thithino yake ithe wa mugo asolvage mathina make ewe nguria atiriri ngavana umuthi uyu ri ithe wa mugo ndonuga atuaga kiro cigana thiini wa mweri reke tuge atuite kiro 100 ithe wa mugo tondu uga mũrĩmi mũnini niguo tubia turia tuma ndagika ĩyo tondu kabua gatiendagio mwaka mau kothe no mende na grade ĩ theri ena ĩ mbi kuikurukite uguo nikionaga ke process ya kwendia reke tuge mbia cia ithe wa mugo iria ciakioneka ri ni ciringi 500 ta njira we wi ona we ngavana ĩ no wabeo ciringi 500 mweri iria tuite kabua tagayani unjiri uria kuriba nacio fees no coke mabuthiro ma mucii ukibangire budget ngiri 500 500 500 shillings for instance kana ona ciite ngiri 5 egucigayania atia because wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩ Kamau nĩ raithi mũno kuga nĩ ũkũrĩba ithe wa mũgo ciringi ciake ngiri 5 arete mbia cooperative no yũria atĩrĩrĩ ĩ angĩkarĩbwo mbeca ici age gũkinya cooperative ũrĩa akuĩte kabũa rĩ na ndawa nĩ ũndũ nĩ akora matũmĩro reke ngwĩre Kamau mbi kũingĩra mũbuko ona tawe nĩ njũĩ ndũngĩagathire bandũ gũtĩ watethire ona nĩ ndĩngĩaga bandũ no reke ngwĩre mbi kũingĩra mũbuko ugaga marĩa ngacinyita ngathi kũrĩ ngavana cikiroke uria ya ya ai ndamũrĩha na nĩguo mbũri ciakwa ciagĩa njoka ndũreke njoe tũtawa twa njoka i ona no nyendie ũguo nĩguo kũthiaga no te ũrie mbi citone ciatwarĩrwo mũrĩmi direct rĩ nĩ aga kũthiĩ gũcokia kũrĩba mbia iria akuire ndawa rĩ mbia betwo fertilizer na fees rĩ mũndũ ũcio amwĩkĩra ba tondu next time kithe ndakenda uguo ni kuga kaga fertilizer na ndawa cia kurima koguo production ya kabwa ni yogucokia na thi automatically koguo nikio turuga atiriri na niki thirikari iraka aggregation center nondu ni the power ya murimi ri is aggregation cooperative society ni kuiaggregate ka uraruta kiro 5 ni ndiraruta kiro 200 ungi ngiri tukiigo pamwe tugacanganira niketha ona urio na ngiri tondu no egutinio kuringana kiro ciake ri akubotithia ithe wa mugo una kiro ciaku uretie kiro ngiri 2 ri ubote kwendia tondu wiki ndungibota kwiendia no murimi uyu ri akorwo ndirahitia ri Akiri o atũire akayaga nĩ arathumburwo nĩ corporate. Ta rĩu tene rĩ tũrĩ ciana rĩ nĩ kwarĩ KPCU union ĩrĩa ya kahũa ndi ũrĩa yacokire ĩgĩthiĩ ngaona indo ciayo anga ndandoranga wakulima ngakũ. Mũrĩmi ũyũ akĩrĩ wacokire kuga atĩ aya nĩ marathumbũra anga nĩ makombaga marũni itamahete rũtha niĩ rĩu ona ngwenda heagwo mbia ciakwa kahũa nĩ gakwa itina cia kahũa nĩ ciakwa. Hau atĩa mũnene? Kĩndũ gĩgwĩtwo reke ngwĩre atĩrĩrĩ Kamau nĩ ũhoro wa ma nĩ gwakoragwo kuona cooperatives ciarĩ na mathĩna ta acio. Yes. Management arĩmi manarĩra na nĩkĩo ĩroka gũcotwo nĩ kĩndũ kĩretwo cooperative bill ĩyo yaretirwo thĩinĩ wa ĩtũkĩte thĩinĩ wa National Assembly. No ndĩrauga atĩrĩrĩ arĩmi acio rĩ manarĩra rĩ nomo magĩrĩirwo gũkorwo makĩũrio ciũria korwo nĩ moririo matuitua rĩu ũguo rauga ĩ ũmũthĩ ũyũ tondũ ndĩ mũrĩmi rĩ nĩ njũĩ arĩmi ũrĩa marauga tondũ mũrĩmi arĩmi maingĩ ma nĩmoĩ kabũa kabũa atĩ ta mboco atĩ nĩ ũrĩmunya ũbande mbembe ũkũbanda kabũa rĩ ũcio mũgũnda nĩ mũkorogere ũnako nginya rĩrĩa mĩaka yothe ĩrĩa ũgũtũra nayo tiga nanga ũkamunyire koguo rĩ gũtena cooperative rĩ gũte cooperative ĩngĩtuĩka ĩtĩku tondũ ĩyo nĩyo ĩngĩũragwo nĩ mawatho oro na ma DSS rĩ mũrĩmi ũyũ rũciũ nake nĩ aramenya ndakabota gũkorwo akĩendia kabũa gake nĩ ma arĩmi nĩ makoretwo makĩnegena no nĩ gũkoretwo kuona changes bingo ĩyo maranegenaga rĩ ta rĩu ũngĩrora nĩ kwarĩ na thĩna Kĩbĩrĩgwi na Mũtira na ngĩrora cooperative bill ũrĩa rauga nĩ atĩrĩrĩ Kamau na no nginya tũrore thĩinĩ wa thirikari ũrĩa ĩrutaga wĩra nĩ tũkoragwo tuona commission of cooperatives nĩ tũkoragwo tuona cooperative society and we have the cooperative officer thĩinĩ wa county nĩketha mũrĩmi akorwo akĩboya rĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩta mũcemanio wa andũ arĩa me cooperative ameta mĩiguana rĩ atware gũ cooperative officer ũrĩa ikaraga thĩinĩ wa county government na mũico no nginya arĩbe kĩndũ gĩtagwo borrowing power nĩ commissioner of cooperative kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩketha ĩ tondũ no nginya tũ account no nginya tũkaholdaga account ambo arĩa marabĩtia mbeca ikorwo nĩ igũkombwo on those unregulated financial services provider na ndugo ndĩrauga ta rĩu ta mirrors namenya kũbinde mbia ciakuagĩrwo mirrors kabwa gatwaro gakora. It's very clear ndũngĩboya mbia kũ mirror no ũthire kũ bengi ĩraregulatwo nĩ central bank na koguo rĩ kũna makinya matacũkĩtio already mũrĩmi ũcio wanekenaga rĩ ti barĩa arĩ rĩu ndagĩka ĩno mũrĩmi ũcio e binya nĩkĩo onire ingata nginya machairman ma cooperative ta Mũtira na kũrĩa kũngĩ na kũndũ kũgwĩtwo Kĩbĩrĩgwi koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ Kamau onakorwo mũrĩmi nĩ aragia tondũ ona kanua karĩa karĩaga mbegũ no gũkoragia ngarĩa kĩ ngahanda kĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrio tondũ ushiriki kana public participation ĩkuo thĩinĩ wa gatiba kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũrĩmi ndoririo maũndũ maya magĩkathĩkwo na nĩkĩo aranegena mũrĩmi ndoririo maũndũ maya makĩgathĩkwo nĩkĩo aranegena. Senator Kamau wa Mũrango maũndũ maya me Kenya yothe kana no kwanyu me kũndũ guothe kũrĩmagwo kahũa ĩ kana maũndũ maya marĩ kwanyu tu mheshimiwa Kamau mabĩndĩ momũ mangĩgwetwo rĩ andũ arĩa akũrũ rĩ mambagĩrĩria kwĩthithimũkwo kabũa kangĩgwetwo onakorwo watho ũyũ bũrũri mũgima andũ arĩa makũrũgie kabũa karĩa kĩngĩ no nginya mambe methithimũkwo na nĩ ngũkwĩra nĩkĩ ũmũthĩ ũyũ ndĩrabana Kĩrĩnyaga na nĩ njũĩ Mũrang'a noguo na Kĩambu Kamau kwanyu noguo atĩ ithuĩ gũtĩ mbegũ ya kabũa ĩtambĩtũkaga thĩinĩ wa cooperative societies na ndakwĩra 14 factory 75 cooperative society 14 na one cooperative union tukoragwo very organized na maũndũ ma kabũa thĩinĩ wa mũno mũno reke njuge Mount Kenya ndanathiũrũrũka kũngĩ gũtibana ta gwitũ koguo kũna kũndũ kũngĩ Kamau nĩwe gũkũ andũ andũ marĩbagwo ciringi rĩu kũrarĩbagwo maciringi 100 kũrĩ kũndũ andũ marĩbagwo nginya ciringi 34 kũna andũ marakabũa maratwara Uganda makarutagĩrwo rĩti yao diaspora koguo rĩ ningĩaria ndĩraria on behalf of the many kũndũ already they are kũna the cooperative have been set no watho gũtiramakania no either nĩ wa kĩrĩma watho gũtiramakania mũndũ ũratecaga nĩ wa kĩrĩma kana nĩ wa western ũrĩa tũrenda rĩ nĩ ũtungata mwega ndathurwo ndatuĩka senator thĩinĩ wa Kenya rĩ ndatuĩkire senator umĩte Kĩrĩnyaga wa bũrũri wĩtagwo Kenya. Haya good koguo inyuĩ Kĩrĩnyaga rĩ ke tũcoke tu na mũciĩ tondũ wakiuga atĩ mahĩndĩ makũrũ magwetagwo andũ akũrũ makethithimũkwo na mũgũnda wa kahũa nĩ mũgũnda mũkorogere inyuĩ Kĩrĩnyaga rĩ mũraigua mũkĩhutio nĩ ũndũ ũyũ mũno tondũ mwĩ organized nĩ mwebangire na nĩ muonaga mbeca wega ĩtiguo muna union yanyu ko kĩrĩa cooperative societies na factories. Haya hinya wa mũrĩmi rĩ wa kahũa na mũrĩmi ũngĩ o wothe rĩ mwacuma Mũrango tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ wendo mũingĩ na mũrĩmi rĩ hinya wa mũrĩmi ũkoragwo kĩ-inĩ ũkoragwo ha reke ngwĩre ũndũ wa mbere binya wa mũrĩmi ũkoragwo kũnyitana Kamau na reke ngwĩre Ngugo na ngugo tondu ni njura njui. Twira munene. Nyamu ta ici ni iretwo DSS. Ungiona cioka. Nwari kana kabinda gateka na bingo restructuring. Kabwane binde turambirie kwiyukiriria. Nwari kana uria twekirwo ni World Bank. Tugisambaretikana nginya andu mari makovithagia mabũrũri mangĩ mbia magicoka thutha gwikorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Reke ngwĩre kũngĩkinya vandũ gũtuĩke cooperative society nĩ cioragwo Kamau. Ĩ nĩ ũndũ wa DSS ici. Tondu Kamau kĩndũ gĩgwĩtwo DSS operation cia kabwa ĩdipendaga na factory na nginya kabwa karĩa gatwarwo thĩinĩ wa factory. Angĩkorwo nĩ mũraruta kabwa kĩingĩ gũ kĩndũ gĩtagwo economies of scale. Noguo operation yanyu yũkaga ĩkunderete. Ndũkariganĩrwo kũrwo na factory rĩngĩ ona 20% ici mũngiuga igũkorwo processing ya kabwa rĩngĩ gũkinya atasat itingĩbota kũrĩkia the whole process na kabwa thĩinĩ wa Kamau ndũngĩkabagira na nyũngũ karĩa ta gĩtheri ta mũthere. Ũcio nĩguo thĩna atĩ watigĩrwo ko nĩ ũgũkarĩa ndũĩ arĩa mendagia iria no wĩcame ũpambane narĩo onakorwo Kĩrĩnyaga nĩ tũrĩitĩte ĩ onakorwo kũrwo thĩna ũkaga na ũngĩnyua ringĩ no kabwa rĩ ndũngĩgatherũkia ta mũthere. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ cooperative society citũ ma ingĩbĩtia ituĩke nĩ igũkua Kamau. Mũrĩmi egũtigwo arũgamĩte wiki ta mũthara wa mbĩrĩra. Na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũngĩtuĩka mũrĩmi nĩ atuĩka gũtigwo wiki tondũ rĩu bau nĩbo ĩgũe gĩkũnwo ĩkiume irima we mũgũtigwo wiki Kamau ũrĩkoragwo nĩ mũndũ wakwĩra kabwa ũrenda gĩciringi igana nĩ ndĩrakũbe kĩng'ũri na tondũ ndakwĩra gatirugagwo ta mũthere atĩ ciana no irarĩre rĩ ũgũtwara ũkendia. The power of cooperatives gũtirĩ mũndũ angĩenda maini na nĩkĩo onaga nginya thirikari kwa ũgĩ wayo ĩkoragwo ĩna ministry of cooperative. Tiga rĩu ĩ thĩna cooperative ĩno o ũrĩa ndũgĩte rĩ no ministry ya cooperative rĩ no ta ũrĩa wĩigĩte ũkiuga atĩrĩrĩ mũrĩmi ũrĩa ũtũraga ũrotaga mbũngũ akera ngũkũ ĩrĩrĩka nĩ mbũngũ ĩgacoka gũthĩnjwo nĩ mũrĩithi wa ngũkũ ĩyo no ũcoka kũrĩa tondũ ngũkũ cionaga rwĩgĩ ikagamba ngwengwe ciũrĩte kũu mũrĩmi no mũrĩmi arĩaga 99.9% ya ngũkũ icio no nĩ kwĩciragia wĩigito wayo ĩkĩrĩkĩte atĩa rĩ. Koguo ministry nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrora mũno ona ĩgĩka maũndũ mayo ĩtĩka overregulate Kamau. Kabwa ti bangi watho wa kabwa ni mũingĩ gũkĩra watho ũrĩa ũkathekeirwo bangi. Haya thengio twambe twĩkĩrie mheshimiwa Mũrango twacokerie nĩtũkũrora mũmera ũngĩ ndĩrona ũrateithia andũ mũno na onaguo no ũrehete warĩ mwarĩ mũmera ũretwo wa makorobia. Ndũgathiĩ mwĩroreri nĩ tũracokereria twĩna seneta wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Kamau wa Mũrango. Twambĩrĩrie na kũrora cia mũthenya wa ira cia maandamano ũrĩa marahanaga na njĩra nĩ ĩrĩkũ njega ya kũrũmĩrĩra twacoka rĩu twagĩũka maũndũ-inĩ maya ma ũrĩmi. Ĩ tondũ rĩrĩ githĩ to nginya tũrĩkĩrĩa ndũgathiĩ haraihu. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ugenda kwigera rwimbo ruru muthenya no ugakia thiini wa thimu yaku ta skiza hinya star 860 star 411 hash no ririkane Inoro ni muciĩ wa aini othe. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo horo wa wellness checkup. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Vile nilianzanga ilikuwa ngumu, hata mguu ilikuwa inachoka. Sasa nimekuwa nikisimamanga tu hivyo mpaka sahii, hata na ndio unaona naweza simama hata 15 minutes. Nilitoka Lodwar bila hata shilingi, iliwekwa tu hata kwa gari ama ni mafans tu. Also huko nyumbani si wanajua niko na familia. Oh, ni baba ya mtu unafanya hizi vitu. Lakini nilikuwa siwasikii. Ndio nilisimama mpaka nimefika mpaka sasa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ah, good. Nĩ wega ũguo. Nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV studio. Twĩna Mheshimiwa Kamau wa Mũrango kuma kũrĩa county ya Kirinyaga. Na nĩ ũkoragwo na mbũthĩ mwacireke ngwĩre. Mbũthĩ nĩ ũrĩ. Atĩ Justin Kenyua kuma Thifa aranjĩra ngũgĩthie mũno. Justin Kenyua ũmwĩre wega wake nĩ ũtũhotete, na matikariganĩrwo nĩ wega waku. Marĩ andũ a Kirinyaga, marĩ arĩmi nĩ marona wega waku na nĩ maraigua mahotekete nĩ tondũ waguo. Ũguo nĩ ũndũ marauga makaũririkana matukũ maroka. Ũcio etagwo Justin Kenyua nĩ wa kuma kwanyu county ya Kirinyaga. Mwangi wa Gĩthĩnji arauga geithia mheshimiwa seneta mũno, na gũtiagĩrĩire gũkorwo thĩna wa mũndũ kĩũmbe ũgĩtuĩka thĩna wa community. What we have to pay with the destructions we are witnessing, why not express our anger kũhĩtũkĩra ballot? Yani thĩna wa mũndũ kĩũmbe ndũgatuĩke nĩ thĩna ũgũkuo kana ũgũkuithio community. Mheshimiwa Mũrango, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrahe andũ mbeca mũno. Aya marĩmaga. Nĩ njigua ũkiuga wĩ mũrĩmi, na nĩ wega, no inyuĩ mũrĩmaga cash crop. Ithuĩ nĩ kũrĩ nĩ nĩmaga tũindo twa mĩeri 3 tũkauma mũgũnda, ũtigwo ũgĩtara hathara. Mũtunda ũyũ wa avocado rĩ, avocado itunda rĩrĩ nĩ rĩrateithia andũ kana nĩ atĩa? Nĩ wega Kamau, nyambe njuge thĩinĩ wa indo iria thĩinĩ wa bũrũri, itunda rĩtagwo avocado, blueberries, nĩ iria ciĩtagwo superfood. Kamau, ũngĩenda kũnyibia kĩndũ gĩtagwo cholesterol na ndũretigĩra kũnora kana kuongerera kiro, ũrĩaga itunda rĩa avocado tondũ no ũkorwo mũtungu, no ũkorwo na afya njega. It's a superfood food nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wa mũndũ. No reke nyambe njuge nĩ gũkoretwo kwĩna kathĩna na avocado tondũ o ũrĩa ũrĩigua kĩndũ gĩgwĩtwo afa, na njugaga afa tondũ igũgũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrora ũrĩmi. Rĩrĩa rĩothe ũrĩta afa, na tikuo ndĩmĩcambagia tondũ ya kĩrĩthĩ wakwa rĩrĩa ndarĩ chairman wa agriculture, nĩ ta wĩtĩte rwagĩ kĩũngano-inĩ gĩa kwetha ndawa ya malaria, na nĩ wĩ wega nĩ ruo rũretaga andũ ĩ malaria. Koguo rĩ nĩ ta mũmĩethi na ũmĩrĩte rĩgũgũteithia mũkinyo, ndawa ndũkamĩona nĩketha rũtũre rũretete malaria. Rĩgũgũteithia mũkinyo. Rĩu Kamau, ta njĩra atĩrĩrĩ, afa ndĩronire marũa mandĩkĩtwo nĩ Avocado Producers Association, makiuga rĩu gwatuĩka makondobia matigũcoka kwendagio ta itunda, no nginya makaprocessagwo makendagio me maguta ma kũrĩa na ma njuĩrĩ. Ithuĩ tũnawe tũtikĩna gwa kũbaka maguta tondũ kĩbara gĩtĩ marero nĩ ma njuĩrĩ ndũĩ rĩu na andũ mena kĩbara ĩ kĩbara na ngangobia ũndũ ndongĩgũrĩrwo gĩcanũri ona kĩbara gĩtegũteithagia. Rĩu Kamau, gwatuĩka maguta nĩmo megũcoka gũtũma makondobia-inĩ rĩ, thoko ĩrĩa othe tũrendagia makondobia nĩyo rĩrathi no arikana tũgĩta kĩrĩa ya makandamia. Na kũna kĩũria ngirwo ndakũria kaĩ value addition ĩno ĩ ĩkagwo yo indo imwe tondũ ta rĩu niĩ ndĩ mũthiu Port of Lamu, na ngona nĩ kwendagio mbũri nyingĩ mũno ithiaga Saudi Arabia itethĩnje, na value bena rũa rũngĩthondeka kĩratũ na kĩongo kĩngĩcamũrwo thubu na mabungo mangĩcamũkio maume nguru, no yendagio ĩmwe ĩkathi Saudi Arabia. Value addition ĩno nĩ kwĩrekwo o indo iria tũrakũria. Na ndori ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau, no arikana ngandamia tũkĩrwo value addition no nginya ĩkwo ĩkwendio na makoro na thoko itũ ĩkĩthũka. Rĩu nĩ twakinyĩrĩra makondobia. Atĩ no nginya meko value addition. Kĩũria kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, Kamau, ũngĩthiũrũrũka mĩciĩ mĩingĩ rĩ, ũkoraga mũtumia mũkũrũ ena tũmĩkondobia tũthatũ, tũna, tũtano. Monganio rĩ, nĩ mburu kana nĩ ciĩtagwo aggregation kana aggregators rĩ, nĩrĩo matwaragwo magekwo export. Githĩ tiguo? Export ĩno industry rĩ, no ĩkoragwo ĩgĩ-create wĩra mũingĩ makĩria icio maruga processing. Andũ arĩa ma-processaga makanda, we Kamau makondo, maguta ma makondobia ĩ, warugĩirwo namo rĩ kana arugĩte ũkamarĩa kũ? Ndierega maguta. Ona ndũrĩ ũtangĩa, ũngĩaria ũhoro wa mo, ndũrĩ wa macama. Kĩrĩa ũrĩaga we nĩ ũndũ nĩ ũroneka nĩ ikondobia, rĩbana ti itunda. Andũ arĩa marĩaga matunda ma makondobia ta US nginya kuma Mexico. Mexico nĩ tũrete kondobia makondobia. Mendagio me itunda. Tũrenda kuga ithuĩ kathoko gĩkĩ na thĩinĩ wa production ya makondobia tũ nginya thutha wa country ta Mexico, Guatemala, ithuĩ no ithuĩ tuona no twĩkĩre value addition. No kũthiaga ũguo ĩ, andũ makabingĩrĩria andũ matikendie makondobia, na ndĩkagweta kambuni. No kambuni gwatuĩka, no kambuni, nĩkĩo ngĩgweta ba. Atĩ kũna kambuni ĩna mũgũnda wayo ĩ, inyuĩ mũtiga makondobia manyu mũtikwendia ti makũrũ. Arĩa mambe mendie. No arĩa mena mũgũnda wao nĩ makũrũ, nĩ ta gũkorwo kuona Kenya igĩrĩ. Na hau nĩbo nyonaga andũ ta nĩ matũkuaga na rĩu ta mbei Makorobia ciothe. makũranagĩra hamwe hĩndĩ ĩmwe. Ĩĩ, no ndakwĩra ĩtĩkia. Thĩinĩ wa regulation ĩyo nĩ kwĩrĩga gũkorwo kuona kambuni ĩno yatuĩkĩte, nĩ kwĩragwo atĩ wakorwo na mũgũnda mũnene wa makorobia, ũ apply permit. Nĩwona? We maku ũgetĩkĩrio wendie, atĩ maku nĩ makũrũ. No ma mũthĩni rĩ, ti makũrũ. Acio ĩ, ti makũrũ. No nĩũĩ nĩkĩ? Makorobia arĩa ũrĩa watuĩka make nĩ makũrũ rĩ, acokaga kũngania mathĩni gũkũ. No ekũmũgũrĩra na mbei ya rũbiũ rũtuĩku. Nĩkĩo ũrona mũrĩmi wa makondobia athirĩte ta kabiũ ka mbucari, ka mbucĩri. Mũrĩmi wa ngandamia athirĩte ta kabiũ ka mbucĩri, mũrĩmi wa macani, tondũ Kenya ĩno kũna andũ mateciragia ũhoro wa arĩmi. Rĩu, Kamau rĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ ma makondobia ngoria atĩrĩrĩ, we thoko ya ikondobia ĩkorwo tũnayo ndagĩka ĩno rĩ, ĩragũra makondobia. Na mũrĩmi nĩ arage kanyamũ ona gũterera kinya barĩa bagĩrĩire rĩ, yabingwo nĩkĩ? Ona ũkĩmbomorera mũthĩni ndaraca ĩ, ndwamũthomithie kwĩthambĩra. No to gũkorwo rĩrĩ Mheshimiwa Senator Mũrango, to gũkorwo tweka value addition gũkũ ya ikorobia rĩrĩ, anake aya mararũrũngana to gũkorwo nĩ tũkũmonera handũ mangĩona wĩra. Mawĩra nĩ mekũingĩha tondũ tũ factory nĩ tũgũkorwo twĩ tũingĩ. Reke ngwĩre. Twĩre. Ndekire analysis ĩrĩa gwatuĩkire ngandamia. Ũgĩtuĩka ngandamia rĩ, ngũbe example rĩ. Ciendio na yarĩtetwo nĩ aba analysis ĩyo. Ciĩkĩtwo value addition rĩ, ĩruma kiro ĩmwe ĩruma makĩria almost ĩrakinya bakubĩ ngiri igĩrĩ. Yako value addition. Nĩwona? No ciendio ina makoro rĩ, irendio ciringi magana mathatũ, koguo mũrĩmi aragũrĩrwo 140. Nĩwanyita? No nĩ bingo ciendagio ngiri igĩrĩ, ciĩkwo value addition, mũrĩmi akĩgũra mbia cigana? Nĩ twaciĩtaga irendio ciringi 30. Na tondũ bata wa thabuni nĩ mũbũyũ ĩ, mũrĩmi ũrakĩnyua nĩ ciringi 140 kana ciringi 30 Kamau akang'ethe ĩ, we korwo mũrĩmi ũngĩenda kwenderia ũ? Harĩa ndĩratigia mbeca nyingĩ. Ĩni, ũkwendia 140 ndũngĩendia thĩ 30 nĩ ũndũ kũna ũngĩendia magana merĩ. Tondũ mũndũ rĩ, mũndũ arĩaga gwake, ũyũ wendia rĩ, arathiĩ kũrĩa gwake, ũyũ ũgatigwo ũkĩgiĩka. Na nĩkĩo rĩu ngiuga atĩrĩrĩ, katiba ĩ, Article 41 rĩ, nĩ ĩbanaga kĩndũ gĩtagwo, property rights. Kamau nĩ wĩtĩkĩitio ta rĩu, ũgĩkorwo ũbandĩte mũkondobia waku, ũ enjoy benefit to the maximum, gũte mũndũ ũrakũrigĩrĩria. Kamau. Rĩu nĩkĩo rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa wangirĩria ndĩkendie makondobia ĩ, ĩ nĩ ũretĩkĩria ngoro, nĩ exercise my property rights yakwa nĩ ũraciĩtĩa. Rĩrĩa wangirĩria ndĩkendie ngandamia rĩ, nĩ ũraciĩtĩa. Value addition nĩ njega, no ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, ithe ona nĩ ciatuĩkire automated. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa mareka aggregators, reke tuge atĩrĩrĩ, aggregators arĩa marongania makondobia rĩ, kana ngandamia magatwara kũrĩ ũrĩa ũrendia rĩ, ti wĩra marĩ? Me wĩra. Ta thiĩ ũkarora anake acio arĩa matuaga ngandamia ti wĩra marĩ? Me wĩra. Githĩ tiguo? Arĩa Rĩrĩa wareta kĩthĩi kĩmwe Kamau rĩ, automated ngandamia iria itĩrĩirio nĩ mũthuri ũmwe barĩa kana mũirĩtu, ikathiĩ nginya na automatic packaging ĩkuma mwena ũrĩa mũico rĩ, wandĩka andũ maigana wĩra. No nginya twĩke mathabu. Haya, mũgũri rĩ, With figures. Nĩguo, nĩguo. Thoko rĩ, thoko ĩrenda atĩa? Thoko ĩrĩa ĩkuo. Thoko Thoko rĩ. ĩrenda atĩa? Rĩu nĩ ũgakũrora demand cia thoko. Kamau reke ngwĩre ndagĩka ĩno. Yes, mheshimiwa. Ngandamia tũkwambĩrĩria ngandamia na makondobia. Thoko ĩrĩa ĩkuo ndagĩka ĩno nĩ ya makondobia ma kũrĩa. Ti makondobia ma njuĩrĩ. Na reke ngwĩre ona maguta ma njuĩrĩ no mathondekagwo. Wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, maguta ma njuĩrĩ ona makoragwo mega biũ rĩ, ti ma makondobia, nĩ ma kĩndũ gĩtagwo argan oil. Ikũragio na gũkũ Morocco. Koguo ona rĩrĩa watwĩra tũingĩre a competitive market, tũtige ĩrĩa tũnayo rĩ, ona mũthweri ugaga mbura yangu sibadili na rehani. Siachi mpachao kwa mswara upitao. Ni gutiro ndingicenjania na kibari giakwa na matresi ya kwiriro. Murimi ni etikiria atiriri kibari giake giki arona ii ici arendia moja kwa moja express tugaga express ta maimango gutondu matikithengagio kuria magwa reke murimi endi indo ciake express kuria arendagia mbere. Murimi wa ngandamia ni etikiria endagio aikorwo Kamau ni urenda ku process ngandamia ri ona maracu mara process ri matigure na mbei iyo aria maragura mucaina. Ĩni ati kibari gieka atia mberagwo atiriri kibari giakwa ri ndingite kibari giakwa ni undu wa matresi ya kwirirwo riu maundu a maingi urerwo anga riu value addition mwikere ni kumurerirwo no mukure muratwaraga thoko ngoikara na kibari giakwa. Haya he mundu uragukararia na ni right yake etagwo Njoroge Mtetezi aikaraga kia Mutugu niguo gwitagwo kia Mutugu. Arenda kumenya atiriri mheshimiwa Kawariko uhoro ucio wa kahua ukihitukio. Aya arafu ri ati mwire atige kuhenania tondu biro iyo ina option no kuria murimi arenda bengi sacco kana mpesa. Agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ngwĩciria nĩ ndĩmũĩ na ngwĩciria nĩ ngũmwetha ndĩmũthomithie vanini ndĩmwĩre no ti bill koguo ĩtĩbĩtũkĩtio nĩ kĩndũ nĩ it's just kĩndũ gĩtagwo regulation ĩruma kwa ministry ĩkoniĩ DSS. Na ũndũ wa kerĩ njuge atĩrĩrĩ ona sacco ĩyo kũrona thĩna na kĩndũ gĩtagwo delegate system yararĩrĩria ũhoro wakĩo. Agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ sacco ya rũgĩingĩre rĩ nayo nĩ ĩratinĩrio gwatuĩka bandũ ba arĩmi metagwo mũcemanio kana mũthiage inyuothe mũke represent muthurage andu maguthi kumu represent andu anini kama uno uguo matuikaga compromise reithi na uguo maguragwo reithi na uguo mangibakwo reithi mendi arimi koguo murimi uria arakoragwo akithi na mbere ri ni agiriirwo ni gukorwo akithi na mbere na kwirugamirira wari ko mheshimiwa tondu na kiuria kiu no kirorio ati ona riria Minister Cherugui went around the country you were there, why did you not ask him questions? Governor ask wa Murago nduga atiriri mundu egwitwo Mutetezi ndarakurana kindu gitagwo bill regulation and ministry directives. Okay. Nwanyita agirwo ni kumenya atiriri bill ira araririria ri coffee bill ri i mediation iri ithuĩ twathondekaga ino ri minister ni akoragwo abetwo mabinya mangi magukorwo tondu regulation ona ingiuka yagirwo ni guka nginya senate na iguti regulation ciukite koguo agirwo ni kumenya uti watho ino ti bill ibitukite ici ni directives iruma kwa kindu gigwitwo ministry ya cooperative ona ti ministry ya agriculture. Haya hena mundu urenda kumenya horo wa mathire mathire maria makoragwo kahua guthiaga ati horo wa mathire kama mathire matuikite ni mekuribwo gugicoka reke kama nyambiririe thutha banini rĩrĩa kwathurano Kamau ĩ o mũndũ nĩ akoragwo na irebere yake na gũgĩtũmi ngwĩciria rĩrĩa wathire gũikia kura ya president rigĩtwo kando ndũikirie kura ĩ tondũ rĩu wendo ta rĩu wendo akĩkĩire Kiambu ũkĩthura president ũrathurire na ndĩ wakĩthurire ũ ũkĩthura Kimani wa Matangi governor ĩyo nĩ njũĩ ona wa Mũratha rĩu nĩ njũĩ no ikũ na ũkĩthura nginya MP Kamau etagwo Mashua wa Mashua aikorwo mbia cia Kiambu ni ciagĩrĩirwo nĩ gũka rĩ budgeting process itiambagĩria senate nĩ ĩtuĩkaga senate. It's very easy atĩ wakorwo nĩ mathirĩ arĩa mararĩhwo rĩ mbia ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo budget-inĩ tondũ nĩrabĩtũkire akorwo mbeca itigekĩrwo budget-inĩ gũtĩ mathirĩ makarĩhwo. Rĩu kĩũria ona kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũũrio nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩrabĩtũkire rĩ mũno mũno ĩ members of National Assembly makuma coffee growing areas ina nĩ nyingĩ rĩ ini mamberirie kana makorwo mekirite mbia cia kuriba mathire thiini wa budget akorwo gutiriri kama guti mathire mangiribika wira guothe ukorwo budget-ini uguo niguo ndingicokia kiuria kiu. Okay, good. Koguo wira wi budget-ini abunge aria mumite kuria gukuragio kahua angikorwo ndeto ndianekirwo budget uguo maya mangi no ciiraniro na ni ciiraniro iria iracoka kurakaria andu andu makerirwo no tiguo. Nĩ nyonete ũguo andũ nĩ mararakara nĩ ũhoro wa kwĩranĩrwo. By the way ndacokire kũigua atĩ he kũndũ mĩngũrũ ĩratwarwo mega mũno ya kahũa na kũngĩ gwatwarwo ĩrĩa mĩmocu. Kamau ndeto icio na to ũguo ona mĩngũrũ ĩno ya kahũa rĩ ĩmwe ĩrakorwo ĩrĩa mĩmocu ĩrauma ĩrauma o kũrĩa mĩega ĩrauma no mĩega ĩkathiĩ kũndũ kũngĩ na gwakorwo kuna kundu gwikuratwarwo kabwa ka Arabasta no ithuĩ tũkũragia Arambika kabwa mũico-inĩ karĩ kwa gũtũtukania mũno kĩthoko na no Kenya ĩno Na Kamau kona mumera ungi ndingigweta mbere ariganĩirwo. Gweta nĩgetha tũrĩkie mũcere. Tondu nĩ ũĩ tũkoretwo twĩna thĩna na iria twakorwo na mũcere. Mũcere Kamau rĩ nĩ ũĩ Mwea kuna vinde wigĩtue tuna mũcere multipurpose ngunia mĩrongo 50,000 bags cia arĩmi arĩa makoragwo makĩrĩhwo mweri wa gatano matarĩhĩtwo na tũkĩrĩrwo mũcere nĩ ũkũgũrwo kwambĩrĩria Jumatatũ yarũmĩrĩire. Jumatatũ ĩyo yarũmĩrĩire kwagũrirwo o ngunia 2,000 koguo ngunia 48,000 itengũre. Arĩmi ma Mwea rĩ merĩgĩrĩire thĩinĩ wa cooperative society ĩyo rĩ nĩo magĩraga mbegũ. Mwea rĩu nĩ kũraciara mũcere nginya mĩita 3 Kamau koguo thĩna ũrĩa ũkũ in time tondu mũcere ũcio ũtiakuirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na arĩmi amwe nginya rĩu tiarĩbe rĩ ũrĩa kũthiaga atĩa mũrĩmi agakoba bengi kũrĩa commercial rate gũkinya nginya 18 to 20%. Koguo na rĩrĩa mũcere ũcio ũrĩgũrwo na thirikari yugĩte nĩ kũgũra ciringi 135 komboka na 90 mbicũri rĩ rĩrĩa mathiĩ makua rũni rĩ ona gaka kanini maratigagia Kamau rĩ gakakũmateithia. Na Kamau ndĩkie bau ngĩrĩkia ũhoro wa mũcere ndagĩka ĩno nimba na ta senator na senator ma county 13 Kiambu itirarĩhwo tondu ĩrakĩrire na smaller counties nĩ tũrekĩrire mbia cia kinya 4.6 billion nĩ ũndũ wa smaller counties na mbiri ngũrĩ nĩ milioni magana makĩria 600 nĩkĩo rigirwe ngĩra ngavana wakwa ani wa igũrũ atĩrĩrĩ barabara iria itũraga andũ cia mũcere Mwea nĩwe milioni 300 o mwaka nyambe barabara icio arĩmi matige kũthĩnĩka nginya nĩ barabara. Thengio Mheshimiwa Mũrango rĩu ngwenda uge ũhoro kwa ndagĩka 1 2 ũguo angĩkorwo hena ũndũ itakũrĩtie. Ũngĩenda gũtiga wĩra mwĩroreri, ũngĩenda gũtiga wĩra mũikari wa gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, ũngĩenda gũtiga wĩra mũndũ wa kwanyu kaunti ya Kirinyaga, Mheshimiwa igua ngĩthiĩ gwĩta gavana, Mheshimiwa Senator Mũrango uge ũhoro na ũgĩtwĩre o kaũndũ na gũtuĩka rĩmwe ndikĩhĩtagia ngĩkĩaria. Nĩ wega ngarana. Ũndũ wa mbere ni no nĩ gũcokeria andũ a Kirinyaga ngatho na muno muno arĩmi ũmũthĩ nĩ mũthenya wa arĩmi nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwao. Atumia aya wonaga makabũa mũndũ ũcuragia mwana kĩthũri-inĩ agacoka agakua kabũa na ng'ong'o akabearĩria kabũa-inĩ akĩbubĩra na akĩruta suckers na agacoka ciarĩikaga na rĩaratio kabũa nginya gũkiuraga. Na njuge maũndũ no mekwagira nĩ ngũthiĩ ona mbere na kũrũgama namo na Kirinyaga nĩ tũgũcemania na mũcemanio ũcio twĩtĩtwo nĩ minister mweri 10 andũ mothe arĩmi nĩ moke na nĩ marie maũrĩa gũtariĩ na njuge tora mũthweri ugaga wavuvi wa pweza kutana mwambani no tũgũcemania Kirinyaga kũu nĩkuo mũciĩ. Nĩ wega Kamau wa Kang'ethe na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ Inooro gũtũbe kamweke tũkorwo tũkĩaria na andũ aitũ. Nĩguo asante thengiũ mũno andũ a Kirinyaga nĩ andũ akwa mũno. Kirinyaga nĩ mũciĩ nĩ kũndũ nyendete mũno. Reke tũkinyie hau tumwe na Senator Kamau wa Mũrango na nĩ twacira marĩa mekuo na marĩa mabatiĩ. Njerũ wa Gĩthĩnji nawe ũka mwena Koina wa kũrĩa Kiambu tũigue nake ekuga atĩa. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na njugaga ti ta gũkũ kumagwo tũcemanie hwaĩ-inĩ hĩndĩ ya mohoro. Introducing Wigo, your trusted ride, the ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Njĩtagwo Lucy Ng'ang'a na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa ngũkũrutĩra igongona rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku. Ũkũhihinya star 860 star 281 hash. Ririkana, Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Vile nilianzanga ilikuwa ngumu, hata mguu ilikuwa inachoka. Sasa nimekuwa nikisimamanga tu hivyo mpaka sahii, hata na ndo unaona naweza simama hata 15 minutes. Nilitoka Lodwar bila hata shilingi, niliwekwa tu hata kwa gari ama ni mafans tu. Also huko nyumbani si wanajua niko na familia. Oh, ni baba ya mtu unafanya hizi vitu. Lakini nilikuwa siwasikii. Ndio nilisimama mpaka nimefika mpaka sasa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Uge waku. Uge waku. Uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twakua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makĩitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatirio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ, amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ mũthenya no ũgakĩa thĩinĩ wa thimũ yaku ta Skiza, hinya star 860 star 411 hash. No ririkane, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana. Nĩ mwarĩkia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na Kamau wa Mũrango na Kamau wa Kang'ethe. Rĩu tũtigũtiga cia ũteti nĩ tũgũthiĩ na mbere nacio, na ndĩrenda gũtwara nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, tũcemanie kũrĩa Kiambu Township. Kiambu Township na nokuo bado haya kwanja rĩtwa rĩu rĩtanagio na we nĩ wa Kiambu Township, na nĩ kũrĩ Kiambu Town MP na nĩ kũrĩ Kiambu Township MCA. Rĩu twĩna Kiambu Township MCA etagwo Francis Koina, nĩwe mũnini wa mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kiambu. Twĩna maũndũ maingĩ mũno ma kwaria ũhoro wa Kiambu. Mũthenya wa ira Kiambu makĩria matũũra ta Kĩrigiti, Thĩndĩgua na Kiambu taũni, niĩ ngĩũka ndakora mĩaki, ngĩũka wĩra rũcinĩ ndakora kũraire gũgĩakio mĩaki kana kũratirĩte gũgĩakio mĩaki mũthenya wa ira. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ kũu kaunti-inĩ ya Kiambu? Mũndũ ũngĩhota gũtũtarĩria tondũ nĩnjũĩ nĩarakĩrĩ kuo mũthenya wa ira wega nĩ mheshimiwa wao wa gwĩthurĩra ũgwĩtwo Francis Koina. Francis Koina, good morning. Nĩ kwega, ndacokia Ngai ngatho. Yes. Ngeithĩke. Yes. Na mũno makĩria ngĩkĩgeithia andũ a Kiambu taũni, icigĩrĩra iria ciothe ngĩgĩthuragwo, na ngĩcoke ngĩkĩre Ngai, tũcokerie Ngai ngatho, nĩ gũkorwo na gũkorwo tũrĩ na maũndũ magĩtiganĩte. Kiambu ti kũũru, gũkĩrĩ na thayũ waguo. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na njũĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũkwaria. No nyende kũigua tu na njĩra nguhĩ tondũ ndikwenda tũikare ũrĩa kũratindire ira, ndĩrenda twĩcirie where do we go from here, tondũ rĩu twagĩciria tũgĩcoka ningĩ na thutha nĩ gũcokia tũracokia meciria maitũ na thutha, na tũkũigua ruo ta rũrĩa tũraiguire mũthenya wa ira. No tũngĩciria tũkũrora rĩ, no nyende kũigua tu general view ira kũrahanaga atĩa Kiambu. Reke njuge Kiambu thĩinĩ wa gĩcigĩrĩra kĩrĩa gĩgĩthuragwo, itũra rĩrĩa rĩrakĩrĩ na thĩna ũcio mũnene mũno makĩria nĩ Kiambu taũni ĩyo yenyewe. Nĩ tũrakĩgĩire na yuthi arĩa marakĩyumĩririe, na tũgĩkĩrora ũrĩa kũragĩthire na mbere, andũ acio rĩngĩ tigo gwĩkĩra mahiga barabara-inĩ, gũtirarĩ na thĩna ũcio atĩ mũnene tũngĩgĩta thĩna mũnene. No ta ũrĩa mũgĩkĩũĩ, gũgĩkagĩa maũndũ magĩtiganĩte megiĩ mĩrũrũngano, gũtikĩagaga maũndũ merĩ kana matatũ mangĩkĩhuanĩka, gũtikĩagaga rĩngĩ muoyo wa mũndũ ũngĩkorwo nĩ ũragĩthirire, gũtikĩaga rĩngĩ mũndũ ũragĩtihirio ithe kana nĩ mahiga kana nĩ mĩcinga. Maya mothe ngũhũpu kana niĩ nĩ wendi wakwa na rĩtana rĩakwa atĩ nĩ wega tũikare thĩ, twaranĩrie andũ aya marĩ ona ihoto ciao, Andũ aya marĩ na kaũndũ marenda kuga. Andũ aya tũngĩmathikĩrĩria na tũmahe matũ maitũ, tondũ nĩ ithuĩ twamathurire, nĩ ithuĩ mathurire. Andũ acio ngwĩciria no tũkorwo rĩngĩ tũgĩtwarithia bũrũri witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩkeno nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũnene, mũndũ mũnini, mũndũ wĩ wĩra kana ona ũtarĩ wĩra, kũhe mũndũ ndagĩka ciaku, ũigue ũrĩa angĩenda mũtwarane na mbere kana tũkũrie bũrũri witũ. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ wa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Twana tũngĩkĩenda bũrũri ndũngĩgĩkũrio nĩ andũ anini, na tũngĩgĩkĩenda bũrũri ndũngĩgĩkũrio rĩngĩ nĩ wateti, tondũ ũngĩtwara magoti marĩa ona tũkĩrutaga, matiroraga mwana, kana mũndũ mũnini, tondũ ona wanaingĩra nduka nene gũthiĩ kũgũra indo, kana ona gagũciarwo, no gatinagio igoti indo iria karagĩthiĩ gũkĩgũra. Koguo gaka nĩko kahinda ga kuga nĩ kagĩrĩru, ihinda nĩ rĩagĩrĩru. Andũ aya nĩ maumĩrĩte gwa kahinda karaya, makĩenda tu tũmahe matũ maitũ, ithuĩ tũrĩ ũtongoria-inĩ, tũhote kwaranĩria na tũhote gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao. Rekei tũmethere mawĩra, tondũ kĩu nĩ kĩrĩro kĩmwe kĩao, kĩrĩa marakiuga, bũrũri witũ ũthiĩte na mbere ũtakũhota gũkorwo ũgĩthondekera ciana citũ mawĩra ma gũkĩruta. Ũgagĩkoraga andũ acio nĩ aingĩ mũno, mĩciĩ-inĩ itũ, andũ acio nĩ aingĩ mũno barabara, gũtarĩ ũndũ maragĩka. Na ti gĩkeno kĩa mũndũ wothe atĩ ũngĩũkĩra rũcinĩ ũkore indo ciaku ciothe nĩ ciathira. Ti gĩkeno kĩa mũndũ gũkora rĩngĩ kĩndũ gĩake nĩ gĩacinwo. Ti gĩkeno kĩa mũndũ, mũndũ wĩna nduka yake nĩ yabunjwo na indo ciake nĩ ciathiĩ. Kĩu ti gĩkeno kĩa mũndũ wothe, tondũ nĩ aingĩ aitũ magĩkoragwo mena maũndũ magĩtiganĩte. Na nĩ wega Njoroge ũririkane kũrĩ andũ mathũkũmaga o mũthenya o mũthenya. Mũndũ ũcio ti mwandĩke mweri nĩ mũndũ. Mũndũ ũcio arokaga rũcinĩ agathiĩ akona 200 make 3, akahota gũtwarĩra ciana ciake kĩndũ gĩkũrĩa. Na hĩndĩ ya bũrũri witũ wahingwo, tondũ ũngĩkahinga njĩra ĩmwe na Njoroge, ũngĩtara njĩra ĩyo ĩmwe ĩkũ affect njĩra cigana, ĩkũ affect njĩra imwe nyingĩ mũno. Nĩ kuonania nĩ ta twarũgamia bũrũri witũ, kinya kũrĩa gũtakĩrĩ na maũndũ maragĩthiĩ na mbere. Na mũndũ ũcio hwaĩ-inĩ ena ciana cirenda gũthoma, ena ciana cirenda kũrĩa, ena ciana cirenda kwĩhumba, ena nyũmba rĩngĩ nginya arenda kũrĩha. Nĩ mabatara maingĩ makoragwo me ma mũndũ hĩndĩ ĩrĩa gũkũ thĩ. Koguo nĩ ihoya ngũkĩhoya, nĩ kahinda kega tũikare thĩ twaranĩrie, na andũ aya anini, tondũ nĩo mena kĩrĩro kĩrĩa kĩnene kũringana na bũrũri witũ ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere. Reke njũrie, kũratuĩkire to hold our leaders accountable. Ta rĩu we wĩ mũjumbe wa gũthurwo kũrĩa Kiambu Township, nĩ kaũndũ karĩkũ hihi wĩkĩte kana ona gũgatwara mũswada mbunge wa gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa ethĩ me nginya gwaku? Tũngĩanjia kũ-blame-ana kana what are you doing to improve the mbeũ njĩthĩ akaunti ya Kiambu, wĩta majority deputy majority leader kana wĩta mũjumbe wa kũndũ gwĩtagwo Kiambu Township? Twĩna ikĩro tũgĩkinyĩte nene mũno mũno makĩria, na tũngĩkĩrora thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũngĩkĩenda gwitũ, nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ tũngĩka kĩngĩhota kũnyita yuthi marĩ hamwe, mone ũndũ mangĩhota gũkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kiambu. Nĩ tuoete makinya manene mũno mũno makĩria, na he ũndũ ũmwe njĩraga andũ, andũ nĩ monaga mawĩra ma kwandĩkwo one on one, thĩinĩ wa kaunti, tarĩ mo mawĩra tu peke yake, no hĩndĩ ĩrĩa wathondekera andũ environment njega makũhota kũruta wĩra, tondũ ririkane ta Kiambu gũtirĩ kwagĩa mũrũrũngano ũrarĩ wa ira wa mbere, warũrarũgamirie Kiambu ĩ yothe. Na maũndũ marĩa tũrorete na mbere thĩinĩ wa kaunti itũ nĩ kũhakikisha twĩ na maũndũ ciana citũ cingĩhota rũcinĩ igokĩra igathũkũma kĩndũ mangĩhota kuona. Ũngĩrora ũkũria kana project iria twĩkĩte thĩinĩ wa kaunti, nĩ project cira absorb ciana nyingĩ mũno, nĩ ikona rĩngĩ kũndũ mũndũ araroka rũciũ agakĩruta wĩra. Nĩ tũrerĩtie kũrora environment njega ya ciana citũ iria cingĩhota gũkorwo ikĩruta wĩra, na tũrorete gũkorwo twĩna finance bill itũ ithuĩ enyewe, na njokerie His Excellency, Governor wa Matangi, tondũ nĩ arorete njĩra nene ĩrĩa angĩhota gũkorwo akĩnyihĩria mũrigo wa andũ aitũ. Nĩ mwaka ũrathirire nĩ warikana kwagĩire na hũĩ nyingĩ, na tũgĩkorwo rĩngĩ tũtirahota gũkorwo tũkĩnyihĩria andũ ngarama ya mũtũrĩre kana ngarama ya gũkorwo makĩruta wĩra. Twĩna project, cithiĩte na mbere, thĩinĩ wa ward yakwa, na project ici nĩ ciana citũ, tũkoragwo tũgĩcihe wĩra, na twahũtũkirie watho atĩ thĩinĩ wa mũndũ wothe ũroka kũruta wĩra thĩinĩ wa kũrĩa mũrĩ, eke tũyage ciana nyingĩ, the 70% ya andũ arĩa me matũra-inĩ rĩaku magakorwo nĩo marambia kũheo priority ya kũruta wĩra, the 30% tondũ tũtingĩkiuga gũtingĩkiuma andũ kuma na nja, nao magakĩoya percentage ĩyo ĩngĩ ĩgĩtigarĩte. Twĩna mathukuru marĩa tũgĩakĩte, na thukuru wona makĩheanwo, mathukuru maya mothe nĩ mahotete gũkorwo nĩ marahe andũ igana ũna, handũ mangĩhota gũkorwo rĩngĩ makĩruta wĩra. Twĩna stage, tũrakire, na stage ĩyo ĩgakorwo rĩngĩ nĩ ĩrakĩhotire kũhe andũ, mawĩra maingĩ mũno, na ciana citũ tũkĩona nĩ irakĩruta wĩra. Twina project ciĩgiĩ mathibitarĩ, thibitarĩ icio ũngĩtara imwe ciambĩtio kuma kũrĩa thĩ, igakũra ciĩ cia level 3, twĩna ciria cia level 4 irarĩ thibitarĩ no igakorwo nĩ ciokĩrio kĩwango kĩngĩ kĩa igũrũ gũkĩra harĩa irakĩrĩ. Thibitarĩ ici ciothe no irahe andũ witũ wĩra, no thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene thĩ wa ndimwe na nyambĩrĩrie na yakwa nĩ gũkorwo no wende gũkorwo hena handũ ũngĩhota gũteithĩrĩria yuthi, ũhote kũmahingũrĩra biacara, mahote kũruta wĩra, ũhote kũmakĩra thoko njega, ciana citũ iria cirahota kwĩyandĩka cihote kũruta wĩra. Ngakorwo nĩ ndĩraga mĩgũnda ya gũkorwo no hote gũkorwo ngĩciria nĩ project ĩrĩkũ ingĩhota gũteithia ciana citũ nayo. Kiambu town mĩgũnda nĩ yagĩthirire, na rĩu thaa ici nĩ njoete mwake na ngahoya tondũ nĩ hetwo hinya nĩ His Excellency Governor tugerie gwetha mĩgũnda ĩyo ya public. Kwĩ andũ mekire subdivision cia mĩgũnda yao na makĩambia kwenderia andũ, no matiaheanire ona gaturumo ka mũgũnda ona kamwe atĩ tũngĩhota gũkorwo no tũhote gũkũria matũra maitũ. Ũgakora ĩyo nĩyo challenge thĩinĩ wa wadi imwe, atĩ ndũrĩ na kũndũ ũngĩhota gũkanaga na kĩũndũ kĩngĩhota kũnyita yuthi marĩa aingĩ. Tũrarĩ na mũbango wa kũhota gũkĩria post office, andũ arĩa makĩhote harĩa njikaraga kĩwanja gitũ kĩa bus park, twakĩre andũ aitũ stalls, na thutha wa kũrĩrĩra governor nĩ gũkorwo nĩ twagucanirie gatagatĩ gaitũ na post office, na tũgĩtuĩka nĩ maragĩikara thĩ mahote gũgĩcira makĩonera tũgũteithia andũ acio marĩ na biacara mahote gũcokerio biacara Mũgũnda ũcio nĩ ciao. Waũ? Mũgũnda gũkorwo mĩgũnda mĩingĩ ĩkoragwo ya county no nĩ tũkĩmaricĩire, no section ĩrĩa twamakorire tondũ ndamakorire makĩrĩ oho, section ĩyo nĩyo tũrakĩnegotiate na county nĩ ta buti 10, ũngĩtara buti 10 nĩ ta ũraihu wakwa na maita merĩ tu. Nĩ ka section kanini mũno karĩa gatũmire rĩngĩ tũgĩe na ngucanio nene mũno, na nĩ ga section karĩa andũ acio nĩ marutaga wĩra, na nĩ tũrakĩhoya thirikari ĩgĩtĩkĩre tũrĩkĩrie andũ acio tondũ no ithuĩ twakĩmeheririe tũhote kũmacokia, na mwena ũrĩa wa kĩenda naguo governor nĩ aragĩtĩkirie twake stalls, kana tũ stalls tũingĩ tũrĩa tũngĩhota kũnyita andũ aitũ mahote kũruta wĩra kũrĩa gwitũ Kiambu town. Koguo challenge nene nĩ wagi wa mĩgũnda. Kĩamũmbi nĩ part of it, nao nĩ ndagire mũgũnda ingĩhota kũmakĩra project. Mĩgũnda ĩrĩa ĩ kũu yothe nĩ maregire gũkĩmĩ-release, ũhoro tũngĩhota gũteithia yuthi a Kĩamũmbi, na ũndũ ona kĩharo kĩu kĩenyewe nĩ kĩharo ndaheirwo mũkana ndikagĩrie gũkĩhutia kana gwĩka ũndũ, na nĩ tũkĩgeretie tondũ nĩ ndathire AGM ngĩmathaitha metĩkĩre kũhe mĩgũnda ya public kana ĩrĩa menayo na ndĩaheanĩtwo ĩ ũndũ metĩkĩre kũndigĩra, nĩguo ndĩcirie nĩ atĩa tũngĩhota gũkũria matũra maya maitũ. Icio nĩcio maũndũ mamwe marĩa tũrarora tũngĩhota kũnyita yuthi itũ, tũhote kũmonia nĩ kũ mangĩrutĩra wĩra, tweherie meciria atĩ no nginya mũndũ othe aingĩre county. Ona tũngĩkĩenda nĩ tũgĩkoragwo na limit ya thĩinĩ wa mĩgaĩre itũ ya mbeca. Nĩ tugaga mbeca iria tũngĩkĩra mwena wa recurrent nĩ 70%, na mwena tũngĩthiĩ development nĩ 30%. O ũrĩa tũrongerera andũ thĩinĩ wa county na marutĩre wĩra thĩinĩ wa county, noguo mbeca citũ cia development ingĩkorwo igĩthiĩ thĩ na njĩra ĩmwe nene, tondũ nĩ tũrambirwo rĩngĩ tuongerere andũ na tũmethere mbeca cikuma kũ, na rĩngĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ mũnene tũngĩhota kũmateithia. Koguo nĩ rĩandĩki rĩrĩa tũkĩrĩ narĩo thĩinĩ wa county atĩ rita rĩrĩ tũgerie gwĩka kana kũhingũrĩra andũ aitũ arĩa mangĩhota kũruta wĩra mũno mũno maume barabara, tondũ njũĩ okorwo nĩ ũkaga thaa 10 Kiambu town andũ othe mendagĩria mĩbutĩrĩrio-inĩ ya barabara, ndũgecirie makumĩte nyũmba, yani kũu stalls thĩinĩ maruta indo ciao nĩ ga percentage kanini mũno kaumaga thĩinĩ. Aya angĩ othe mũndũ aigarĩte nyũmba kinya ndagĩka ĩno ndĩraria thaa ici etereire thaa 10 na gĩkinya thinacara nĩ ahingire wĩra. Mũndũ ũcio ũngĩmũria nĩ kĩendia gatagatĩ ka mathaa macio ndangĩona ũndũ mũnene angĩgĩka. Koguo nĩ ngwĩhoya na tũhoe andũ aitũ atĩ tũgerie gwĩka kana gũka na mũbango mwega. Reke ngũtinie hanini nĩ ũndũ wa hau wagweta harĩrĩ andũ aya mĩarĩro na arĩa mena nduka Kiambu hau ũkũhota atĩa kũmaiguithania nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩna nduka ũrĩhaga nginya igoti agunĩke, na mũndũ ũyũ wa mĩarĩro tondũ onake arĩ ona bata na gĩa kũrĩa tondũ keki ya Kiambu no nene no ta ya bũrũri. Hau ũkũhota atĩa kũmaiguithania nĩgetha mũndũ wa nduka ndakanegene na bado mũndũ ũyũ wa mĩarĩro ndakahũte? Nĩ twagĩrĩire gũka na formula njega ĩrĩa tũngĩhota kwaranĩria gatagatĩ gaitũ arĩa me thĩiniĩ na arĩa me nja. Kĩndũ kĩa mbere nĩ twagĩririe mathaa ma kwendia indo ici mokaga thaa 10 na nĩkĩo waigua nĩ marĩ challenge tondũ nĩ twaregire mahingũrage kuma rũcinĩ kinya mathaa ma rĩngĩ kinya hwainĩ biũ. Twamaheire kuma thaa 10, nĩ almost 11 nĩguo maumaga. Kũndũ ũcio makoragwo mena mathaa merĩ ma mũndũ kũhota kwĩyethera, no mathaa mangĩ ma mũndũ wĩna biacara thĩiniĩ kuma thaa 2 kinya almost thaa 11 hau ũguo, mũndũ ũcio akorwo na freedom yake ya kwendia. Andũ monaga mũthenya nja, ũmonaga hwaĩ-inĩ. Na ningĩ nĩ twaugire ndũgoke ningĩ kũmbũroku mũndũ ũraruta biacara yake, ũke mwatĩ rĩu nĩ mwaihũra mũromo-inĩ wa gwake na indo iria mũrendia nja, no cio mũndũ wĩ haha thĩinĩ arendia. No Koguo nĩ mũkendia tũkĩrĩ na rĩngĩ mũbango. raithi. Nĩ gũkũringana na indo iria iragĩkĩendio, tondũ nĩ ũkora rĩngĩ mũndũ wĩ thĩiniĩ, rĩngĩ indo ciake, rĩngĩ ti second hand, na mũndũ ũrĩa wĩ nja rĩngĩ arakĩria indo cia second hand. Indo icio igĩrĩ na tũngĩkĩenda rĩngĩ itingĩgĩtwarana kĩmbei. Nĩkĩo rĩngĩ ũkora rĩngĩ nĩ hakoragwo hena ũtiganu mũnini wĩgiĩ mĩgũrĩre ya indo icio. Haya, ta rĩu nĩ njũĩ kwĩna mathĩna ma mĩgũnda ya thirikari ya kaunti, makĩria kũrĩa mwena wa Juja. Tokora tukae kũndũ kũmwe gwakirwo nginya nĩ andũ kĩũmbe na nĩ mĩgũnda-inĩ ya thirikari. Icio nĩ tũrĩkĩaria hĩndĩ ĩrĩa tũrĩtua kwaria maũndũ ma county in general. Nĩ reke njoke gwaku kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kiambu, Kiambu Township. Ũndũ ũngĩ, thoko yakinyire ha? Icio nicio project iria tũngwenda nya twandandũre, mũno makĩria maũndũ marĩa tũkoretwo twĩ namo na marĩa tũtanyĩte mathiĩ na mbere. Njokerie Ngai ngatho, tondũ niĩ ndĩ ta Koina, twĩna department itũ ya thoko, nĩyo twĩtaga trade, ĩrĩa niĩ ndĩ mũmemba bado wayo. Nĩ twathire twĩ ma MCA mana, ithuĩ twatwarire structural designs kũrĩa kwĩ ministry nene, kwĩ Hinga, PS witũ Hinga, na tũgĩcemania na engineers a department ĩyo, tũgĩkĩmonia design citũ ũrĩa ikĩhuana na magĩciamũkĩra. Thaa ici tũraria, ta wiki ĩno ĩragĩthirire, kamĩtĩ yakwa ya thoko ya andũ 15 matongoretio nĩ Bwana Mwenje, nĩ twaikarire thĩ na department ĩyo yenyewe, tũgerie gũbanga nĩ atĩa, tondũ already thoko nĩ heane, nĩ ya ciringi mirioni 500. No nĩ ndakwĩra thĩna ũrĩa mũnene nĩ kwaga gwa kũmatwara. Twaranĩrie, twethe kũrĩa tũngĩkĩmethera andũ aya mathiĩ na mbere kwendia, tondũ thoko ĩyo nĩ ĩgwakwo na makĩria ya mwaka, na kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ maingĩ ma thirikari maikare, tondũ o stage o stage, nĩ ĩkoragwo ĩgĩthuthurio, o stage o stage nĩ ĩkoragwo ĩkĩrorwo ũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere. Koguo thoko ĩyo kahinda-inĩ gaka tũrĩ na kahinda gatarĩ kũraya, tondũ nĩ tũragĩcokire tũragĩikara thĩ na kamĩtĩ ĩyo, nĩ tũgũcoka rĩu tuone kũrĩa tũkũmatwara andũ aya, tondũ nĩ aingĩ. Nĩ thoko igĩrĩ tũraita thĩ, rita rĩmwe. Nĩ ĩno ya mbere, ĩno ya tene biũ twĩtaga ya Maturamu Kangangi, na thoko B nĩyo ĩnyitanĩte o immediately, cinyitanĩte Gatĩri. hamwe. Ti gatĩri. Kiambu gwĩ thoko ithatũ. Gwĩ thoko ĩno ya mbere, ĩno ya Maturamu, Maturamu. Nĩyo Kangangi. Ĩno ĩ rami igũrũ, ĩno ĩhutĩtie rami mwena main rami, nĩyo twĩtaga Kangangi. Na thutha wayo immediately, kamũthiũrũrũko karĩa tũthiũrũrũka, ũkaingĩra, ũgathiũrũrũka, ũkaumĩra ũguo. Ĩyo nĩ thoko ĩno twĩcĩtaga A and B, Kangangi A and B, no tũcĩte ũguo. Tũtige kũmĩtaga gatĩri. Gatĩri nĩ kĩanda biũ, tondũ gatĩri nĩ hena nyũmba bado igatagatĩ nĩguo ũthiĩ nyunjũrĩ biũ. Oh, ĩ, kweli, Ĩ, kweli, koguo gatĩri nĩ ĩrĩa ĩ thutha biũ, cihakanĩtio nĩ mĩako, tondũ hau gatagatĩ-inĩ hena mĩako gatagatĩ ga thoko ici ithatũ. Koguo ĩno thoko kahinda gatarĩ kũraya nĩ tũgũkorwo tũgĩakĩra andũ a Kiambu, na Rĩu ngwĩciria maturamu mau tũmenyerete ma Kangangi nĩ mũkwehera, mekwehera yambatio ya ngoroba kana ĩgũthiĩ atĩa? Tũramĩaka ya ngoroba igĩrĩ, na ĩna go down igĩrĩ thĩ, nĩ ũndũ wa parking challenges. Nĩ ũkĩũĩ Kiambu nĩ tũkĩrĩ thĩna wa parking mũno mũno mũno, na tũtikwenda njoria itũ magage atĩ mũndũ okire kũgũra na nĩagire kũrĩa angĩpaki ngari. Ũmenye barabara ĩyo ĩrĩ ona proposal ya kũnenehio, koguo kinya harĩa maigaga ngari, hagũta gũkorwo ndagĩka kahinda kũraya between now na hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgũgĩthira. Reke njũrie, by the way, kwaramio bara rĩ, gũkwaramio mũno nake kana wa rũgongo, tondũ mwena wa rũgongo nĩ kuonekaga gwĩ space ta mwena wa thibitarĩ, no mwena ũngĩ nyũmba ciũkĩtwo cigakuĩrĩria. Kwĩna nyũmba icio nĩcio rĩu challenges iria tũkĩrĩ nacio. Andũ nĩ ma-encroachire mũno barabara, thĩinĩ wa mĩako ĩmwe. Na rĩu nĩ ũndũ tũgakĩrora, tondũ barabara ndĩgĩkĩra kũgera nĩ ũndũ wa mwako wa mũndũ. We wakire bara ũkĩra kũhũthĩra beacon ciaku, ĩyo nĩ hathara kũrĩ we, ti hathara kũrĩ ithuĩ, tondũ o mũndũ nĩ akĩmenyaga beacon ũtanaka mwako waguo, gwaka nyũmba yaku thĩiniĩ no ti nja wa beacon iria cikĩagĩrĩire. Koguo thutha wa kahinda gaka, ĩyo ĩgũkorwo ĩ the biggest achievement, tondũ ndigwĩciria thĩinĩ wa Kiambu town thutha wa gwaka thoko na stage, icio nĩcio campaign iria tũratũrĩte tũhũrĩte gwa kahinda kanene. Nĩ ndĩraũyũria na kĩũria nĩ atĩ ũngĩ mũndũ agoka kuga nĩ arenda gwĩkĩra andũ a Kiambu town, tondũ wona ndaka ĩyo, ngwĩciria kinya arĩa mendaga gũtũhe ũndũ magĩũka kwĩra andũ nĩ mageka, will be the biggest achievement ever. Tondũ ĩyo Ũngĩaka nĩyo- thoko ĩyo na wĩkĩre barabara ĩyo yaramio. Na yaramio rĩu, njĩra icio igĩrĩ ciaramio, nĩ twahingũra Kiambu, nĩ twakĩra andũ thoko thaka, andũ othe kinya arĩa menja, tondũ ĩgũkua andũ makĩria ya 3,000. Currently ĩkuĩte kĩndũ 1,000, less than 1,000, reke njuge nĩ less than 1,000 arĩa me thoko cierĩ. Na ũgĩtara rĩu wona twakĩmaka, tũraria ũhoro wa makĩria andũ 3,000 arĩa magatuĩka makaingĩ maka occupy, kinya stalls, endia nguo, endia irio cia kũrĩa, indo itiganĩte, o mũndũ na biacara yake ĩrĩa akoragwo nayo Kiambu taũni. Na ndigua nĩ gũthondekagwo thoko ĩngĩ kũrĩa kũrĩa kuo hĩndĩ. Area yakĩtwo hĩndĩ ya Gabogo nĩ area kũringana na ũrĩa yakĩtwo na ndĩngĩkua andũ 50 Eh, tondũ karĩ kanyamũ kanini atĩa? yakĩtwo gĩcĩndi o gĩcĩndi ũguo gĩa kwĩyũa ũngĩtara hĩndĩ ĩyo andũ ma hĩndĩ ĩyo tũkĩambirie devolution gũtiarĩ na ũingĩ ũcio mũnene wa wonjorithia yakĩtwo gĩcĩndi na His Excellency the Governor thutha wa kuona nyamũ ĩyo nĩ tika section kanene karakua andũ 50 nĩ ndaranĩirie na His Excellency the Governor na agĩtĩkĩra tũcenjie garage garage ici cia KK nĩ ũmenya nĩ Oh, ibrokaga ĩ ndaciona nĩ ithũkagia bara ĩyo tondũ mũrekĩrire rami nĩgetha ikagĩa o iro ĩgaitĩka bara. Ĩgaitĩka barabara ona ti thĩna na ũiro gũitĩka barabara nĩ gũkorwo already nĩ marakunderire mũno makĩria tondũ nginya harĩa mararutagĩra wĩra nĩ harakirwo nyũmba ĩngĩ ũngĩtara ũgĩikũrũka kanitha-inĩ wa CFF Ndona. Mwena ũyũ wa mwena ũyũ wa KK hau he mwako ũrakirwo mũnene mũno nĩ ũraingatire andũ aingĩ mũno nja andũ acio ũngĩrora kũrĩa maraiga tũrũci ciao maraciiga o kũu andũ acio marutagĩra barabara-inĩ ndũkariganĩrwo nĩ tũhingaga njĩra ĩno ĩ kĩanda ĩno ĩgeraga kwa Bishop Muthee ĩgathiĩ yumĩrire Nyunjurĩ ũguo na tũkĩrĩ na tũcĩra tũtũ twĩrĩ twĩ mbere ya haha twakĩrĩ na stage ya tene ya banana cia banana gũthiĩ Gĩthũngũri imwe Gĩbicoi harĩa ciaikaraga section-inĩ ĩyo koguo andũ aya nĩ tũrananĩirie nao tondũ no marakũra ũrĩa marĩ hĩndĩ ĩyo metĩkĩre tũmatware mũrĩmo na cĩndi ĩrĩa nĩ ĩkũmateithia mũno thĩinĩ wa mĩrutĩre yao ya wĩra koguo kahinda gatarĩ kũraya nĩ tũkũhota tũkĩriarũkĩtie andũ acio makiume hau kinya acio mathondekagĩra tuktuku na kando a nduthi arĩa makĩrĩ o hau section ĩyo yothe ĩtuĩke nĩ yagĩthera tũhote kũmonia handũ mangĩrutĩra wĩra na handũ ona mangĩandandũka mũno makĩria tondũ nĩ ga section kanene gũkĩra karĩa mararutĩra ndagĩka ĩno. Nĩkega nĩ kũgweta hau ha Muthee hau ha Bishop Muthee ũkĩhũraga kona rĩ tũgũtũra andũ arĩa mahũthagĩra bara ĩyo megũtũra macaragia mũndũ wa kũmera ka ngari noka kana ndĩroka hau hagathiĩte na hathire atĩa. Tũigaga mwanake kona-inĩ mwanake ũcio koe wa kanjũ. Ĩĩ, Koguo nĩarĩhagwo nĩ kanjũ. Nĩ twaiguanĩire na gavana tũgĩe na mwanake ũgũkorwo agĩcontrol ngari tondũ menye nĩ kona ya ya less kona ya mbere na kona ya kerĩ nĩ kona itangĩkorwo ikĩrĩte mita 20 koguo ngari ĩkiuma na Kiambu Primary ũguo nĩguo yoe kona rũthingo rũu rwa kanitha witũ wa Word of Faith na yoe kona ĩno ĩngĩ haha rũgongo ngari ĩrĩa ĩngĩkorwo nĩ ĩgũkĩte na nĩ yambia kwambata na ĩno nĩ ĩgũkĩte ũmenye hau ka section kau ngari igĩrĩ itingĩhũtũkana na nĩ twakĩrĩ na proposal nĩ harĩ kinya handũ wona twakĩhingũra Kiambu wega atĩ njĩra ĩyo ĩkoragwo no ya kũingĩra na ti ya kumĩra ĩkorwo tu nĩ ya one karuti kamwe tu either nĩ kũingĩra kana nĩ kuma nĩguo tweherie congestion ya arĩa mageraga gatagatĩ wa Kiambu taũni na rĩngĩ mũndũ athiĩte Kĩrigiti mwena ũcio arĩa marorĩra mwena ũcio tũmahote kũmate mwena ũcio wa kĩanda. Cira wa Karima aranjĩra wa Karima aranjĩra atĩrĩrĩ thirĩ Karima harĩa harĩa hakuhĩ na Icon. Icon mũkĩra ofici-inĩ yakwa mũkĩra ũyũ ũngĩ. Aranjĩra atĩrĩrĩ hena shida ya hawa mama wanauza kuku na waru wanaweka kwa mlango na sisi tunafunga 5 pm. Nĩũrona rĩu ngũkũragia atĩrĩ kũhota kũiguithania atĩa andũ acio andũ a mũndũ ũrendia indo ciake wa mĩarĩro rĩ onake nĩarenda kũrĩa nake mũndũ ũigĩte biacara nĩarenda kuona mbia cia kũrĩha nginya andũ ake a wĩra na bado biacara yake ĩgĩthiĩ na mbere wega. Nĩkĩo ndauga challenge ĩrĩa ndĩkĩrĩ nayo na nĩkĩo ũrageria ndĩrageria gwetha all available land possible ĩrĩa ingĩkorwo ndĩ nayo tondũ andũ aya matiikarĩte Kiambu taũni-inĩ kwenda tũmenye they are brothers and sisters o mũndũ mũndũ ũcio nĩguo ũboco wake nĩ mwanake mũnini nĩ mũirĩtu mũnini ũngĩthiĩ ho marore na ũmũthĩ wa mothiũ nĩ ũkuona nĩ andũ anini mũno makĩria na nĩkĩo tũrugire nĩ ngenagĩra Ngai tondũ rĩmwe ona makĩendagia ũguo nĩ tũmaroraga tũgakiuga no ciana citũ ciũkire rĩngĩ gũkĩona kĩndũ mũndũ kwĩ mũndũ ũrathũkũma na ndigũkũhitha athũkũmaga agĩthiaga thukuru marĩ o hau gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩwe ũrethomithia koguo okaga hwaĩ-inĩ angiuma thukuru akahota kwendia ngũkũ yake kana sausage ciake kana itumbĩ rĩake agĩetha rĩngĩ ũrĩa kũhota gwĩ support thĩinĩ wa gĩthomo gĩake na mũtũrĩre wake ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na nĩkĩo tũrakiuga kahinda rĩu nĩ kaiganu na ndĩrerire governor especially urban areas tondũ rĩu gwakwa no ndĩgwĩtire urban tũgerie mũno gũtiga kũrenew mĩgũnda ĩno rĩngĩ especially mĩgũnda ĩrĩa ĩ CBD-inĩ thĩiniĩ reke kahinda gakinya mũndũ nyamũ yaku yathira mũndũ mũgũnda ũcio ũcokerio county nĩguo twĩcirie ũrĩa tũgũgĩka ta rora thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo waka nyũmba ya ngoroba 4 kuma ngoroba ya mbere ndiwite ngoroba ya mbere na ground icio nocio rĩngĩ biacara iria watiga cia biacara kuma ya kerĩ gũthiĩ na igũrũ Nĩ nyũmba cia gũkomwo. Rĩu ũnjũrie atĩrĩrĩ, wĩ ambani na wĩ taũni-inĩ thĩiniĩ biũ, taũni-inĩ thĩiniĩ waka mwako mũnene, no ndũnatiga mbeca, ndũnatiga rumu cia andũ mangĩhota gũkombora na mahote kũruta wĩra. Na ũmenye rumu citũ rĩu nowadays ũngĩrora irakomborithio Kiambu taũni, mwanake mũnini kana mũirĩtu mũnini ũtarĩ na mbeca na aciari ake matarĩ na mahinya ndangĩhota gũkombora kinya kanyũmba ga 6 by 10, tondũ karendio kiuma 20,000 gũkomborithio, na ũheane deposit sijui ya mĩeri 3, sijui ũheane anga security ya thitima. Challenges nyingĩ, mũndũ ũcio kinya akaremwo gũkombora. Na nĩkĩo ndĩrauga harĩa hena mũgũnda ingĩhota gwakĩra itũ tũ stall, stall citũ wa matangi ndarĩhagia, na nĩ wega twĩre andũ ũguo. Ona niĩ mwenyewe ndirĩhagia, atĩ mũndũ nĩ oka kuga MCA nĩ aramũkomborithirie, nĩ aramũrĩhirie kanyũmba akĩmũnengera. Niĩ nĩ ndaregire, na nĩho Tarĩu gacitoro kau gakwo rĩ, tarĩu tũu tũmwakĩte harĩa Kiambu stage rĩ, mũndũ angĩenda gũkona na nĩarenda kũiga biacara ĩkaga atĩa? Ndũ challenges rĩu nĩyo ĩyo nĩ twoire data, tuoyaga data especially handũ hararĩ na andũ, nĩ tuoyaga data ya andũ arĩa mararutaga wĩra hau, na tũkambia tũgakĩrora kĩrĩa mũndũ arakĩrutaga. Andũ acio nĩo twambagia kũhe priority ya mbere. Mũndũ ũrarĩ kĩ, mũndũ ũrarĩ hau stage thĩiniĩ, tũrore section yaku nĩ ĩrakwo kana ndĩrakwo. Ĩkorwo section yaku nĩ ĩra-affectirwo biũ 100% na ndũgacokia, tũu tũrakirwo twa mbere ndwambire kũhe andũ arĩa ndĩronire 100% nĩ affected. Na nĩkĩo tũrenda gwaka mwena wa kĩanda nakuo twĩ twa ngoroba, nĩguo tũhote rĩu kũiganĩria andũ arĩa othe mararĩ stage na arĩa angĩ magũgĩteithĩka kuona, tondũ kwĩ aingĩ magũgĩteithĩka thutha wa gwaka tũnyũmba tũrĩa twĩ mwena wa kĩanda. No tũtirĩhagio, na thiri gavana ndarĩhagia, twakagĩrwo andũ free. Kĩrĩa we na wona twagwakĩra we biacara yaku ũkĩmenyage nawe no wega ũgakĩrĩra biacara yaku, nĩguo tũhote gwakĩra andũ angĩ kũndũ kũngĩ. Haya Njoroge, tũraririe ũhoro wa ũteti no kũrĩa nĩ andũ maratwandĩkĩra hapa Kiamumbi, gari mbili haziwezi pitana harĩa barabara ĩtagwo Gacicio Road, watu wameweka mboga na viazi kwa barabara, tumecomplain lakini hakuna majibu. Koguo Kiamumbi nĩ gwaku? Kiamumbi nĩ gwakwa, na nĩkĩo ndakwĩra challenge iria ĩrĩ mene, na ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ũngĩkora biacara ya mbere, tondũ biacara ĩyo wamĩkora rĩngĩ hau gũthiĩ kũmĩra rĩngĩ ũmĩeherie nĩ mũkũgĩa na nĩ tũgucanagia mũno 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 makĩria. Na nĩkĩo tũrauga nĩ atĩa tũngĩka. Kiamumbi nĩ ndaheana thĩna ũrĩa ngoragwo nayo. Ndathire AGM mweri wa February, ngĩhoya andũ arĩa directors mahe mĩgũnda ona wa gwaka thibitarĩ, makĩnyima. Na andũ acio thutha wa mweri ũmwe ũkiuga nĩ manĩrĩra ĩka 1.5 marenda kwendia, na hĩndĩ ĩrĩa nĩ mahoete ona nuthu ya ĩka ũmakĩre thibitarĩ, na andũ aya nĩ makũima. Koguo challenge iria twĩna ciana citũ, nĩkĩo ndakwĩra bwana Njoroge, nĩ gũkorwo gũtirĩ na mĩgũnda ya andũ aya ũngĩhota kũmonia kũrĩa mangĩgĩthiĩ, na nĩkĩo ũrona maraihũra barabara-inĩ. Na wona wa mahutha ici ũngĩhutĩria mũyuthi biacara yake ndagĩka ĩno, na economy ya bũrũri witũ ũrĩa ĩhana, na mathĩna marĩa ciana citũ iragerera, ndũngĩkorwo ũgĩka justice kũrĩ andũ arĩkũ gwĩ ciana icio citũ. Na nĩkĩo ona maraumũrũrũka ũguo, tondũ ona harĩa marakĩenda gũkĩrutĩra wĩra kanjũ nĩ yũkire, nĩ yahuria indo ciao. Wamoria ũmahe alternative, nĩ wake mathũkirie thoko ici ciothe, alternative nĩ kĩ? Ũgakorwo na inyuĩ mũtirĩ na alternative ya gũtwara andũ acio kũndũ mangĩrutĩra wĩra. He mũndũ ũrakena nĩ ũrĩa ũracira, etagwo Peter Maina Mathenge, andũ aingĩ kũrĩa Nyĩrĩ mamwĩtaga Martin Shikuku wa kũu. Mararora karigwo atĩrĩ, maũndũ maya mwekeka gũkũ Kiambu? Kiambu nĩ njega. Njoroge nĩ wega twarie ma. Ũngĩrora na nĩ ngenagĩra governor, tondũ governor nĩ athikagĩrĩria the leadership of the assembly na njĩra nene mũno. Na kũrĩ he mũthuri ana ũngĩmwanũra ũcoke ũmũkore, no arĩ kũhe gũtũ gwaku. Na ndaigaga marakara ngoro, na ngwĩciria nĩ akĩmenyaga this is politics, akoretwo ciaca-inĩ kahinda kanene ona gũtũkĩra ithuĩ tũthurĩtwo rita rĩmwe. Na nĩ ũramenya nĩ tũrarealizire nĩ tũrahotire kuoya kana kũrogota mbeca 5.4 billion. Mbeca icio ti nini ũgĩtara mbeca iria tũheagwo nĩ national government iria twĩtaga most exchequer. Na nĩ wega twĩrage andũ mbeca ici itiũkaga o mweri kana ciothe ikĩmũmũ kĩmwe ũguo. Mbeca ici mũneagwo na mĩeri, na nĩ mũgĩkoraga rĩu ndagĩka ta ĩno mũgathiĩ kũnina mwaka, no mũgakora kũrarĩ na mĩeri mũtarĩhĩtwo, na bũrũri no ũrenda gũthiĩ na mbere. Ũgakoraga mwĩna thirikari nene nĩ mũrenda mbeca cia mĩeri ta 3, na mwaka nĩ ũthiri, mwaka nĩ ũthirire. Mbeca cia rita rĩrĩ World Bank nĩ ĩramũhe mbia mwaka ũyũ? Tũce kuma ciaku cia Kiambu ũrenda gwĩka atĩa nacio gĩa township? Nĩ wega tondũ nĩ twaranĩirie na andũ, tũgakĩona section ĩrĩa nene ĩtarĩ yahutio nĩ mbeca cia World Bank. Na niĩ nyenda gũkorwo ndĩ mũndũ ũrahingũrĩra andũ ngoro, nĩ Kiamumbi. Kiamumbi, Kiambu town nĩ ĩhũthĩrĩte mbeca cia World Bank, na kuma kĩndũ mweri wa 11 nĩ tũgũkorwo rĩu tũgĩka, andũ nĩ magũkorwo makĩambia kuona mbeca icio nĩ ciambia gũkĩruta wĩra. Mbeca icio tũkũheo, na Na gavana nĩ agĩtĩkĩrire gũkĩongerera nĩ mbeca, especially ward iria itakĩrĩ mbeca ici itiganagwo ciganaine. Koguo kwĩ ward ũngĩakorire ta itũ, twahetwo 149 million, twĩ ward 4. Koguo nĩ tũrenda mbeca ingĩ ta almost another 51 million, nĩguo rĩngĩ o mũndũ no aheo 50 million, 50 million each, ũndũ akũhota gwĩka ũndũ nacio. Koguo mbeca ciakwa rita rĩrĩ nĩ tũraranĩria tuone ũrĩa tũngĩhota kwambia gwĩteithia andũ a Kĩamũmbi nacio, tondũ nĩ njokeirie Ngai ngatho Njoroge. Kuma ndaingĩrire, nĩ ndĩraheirwo rami Thĩndĩgua ya 1.7 kilomita, na thĩinĩ wa rami ĩno, ĩrĩa tũragĩkĩra njĩra ĩrĩa ya thukuru wa Rorieti ĩthiĩ nginya thukuru wa ICK Primary, na yune hanini terenda gũthiĩ kumĩrĩra Windsor, ngũkorwo ndigarĩtie almost an kilomita kũgomania njĩra kuma Thĩndĩgua na Windsor mwena ũrĩa ũngĩ. Na nĩguo andũ a Kĩamũmbi nĩo matikone ta matigwo na thutha, mbeca ici cia World Bank, niĩ na MM, municipal manager wi wakwa, bwana John, nĩ tũiguanĩire twambe tuone ũrĩa Kĩamũmbi ĩngĩigua cama wa mbeca cia World Bank onao, na matige ũkiugaga rĩngĩ ĩno igĩtwaragwo Kiambu town kana Thĩndĩgua, maũndũ magĩtiganĩte ma mũndũ ũhuana ũguo. Na bado itanariganĩrwo, ndĩna kilomita ingĩ 5 iria hetwo cia barabara. Ĩno barabara itũ meni yahũtũkirio nĩ cabinet, ĩno ya bypass itũ ya kuma Membri gũthiĩ Rwaka roundabout. Njĩra ĩyo nĩ yahũtũkirio. Rwaka nginya Membri. Ĩ, kuma Membri roundabout harĩa hakuhĩ OJ roundabout ya mbere, ũkĩthiĩ na Thika Road ya mbere, nĩyo twĩtaga ya Membri roundabout, nĩyo ingĩraga Kahawa West Ribaro. Ngiuge ũguo, njĩra ĩrĩa ingĩraga umĩte OJ ũingĩre Ribaro, Kahawa West, ũkĩ ũkĩte ũguo kinya Rwaka. Njĩra ĩyo nĩ ya almost 20 billion. Na njĩra ĩyo nĩ ndahotire gũkorwo nĩ tũrananĩria na nĩ tũkaheo kilomita bado ingĩ 5 iria before 2027, inshallah, na Ngai atũkinyanĩrie, nĩ tũgakorwo tũheanĩte almost 90% tarmac thĩinĩ wa njĩra citũ cia Thĩndĩgua. Thank you mũno. Mathaa maitũ nĩ mathira, na nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ gwĩtwo Joseph Mũrwaru, akoragwo kũrĩa Kĩamũmbi. Koguo ũmũrorere barabara hau Kĩamũmbi ti hega. Twanjĩra ndĩno ndũgũcokia nĩ ũndũ wa mathaa. Barabara cia Ngũmba Road nĩ ũriganĩirwo mũno nĩ Ngũmba Road, koguo mĩririkane. Ũcio nĩ Joseph Mũrwaru, ithuĩ ndwamũmenya. Haya, Mĩrĩ no manene PA wa kũrĩa kwa mheshimiwa wa Etagwo Mũra- Juba kana Ngũmba. Oh, nĩ andĩka Ngũmba, nĩ Juba Road. Mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ no manĩ kũrĩa kwa wa Mũratha, nĩ wa kwa Mũratha office kũrĩa. Ithuĩ ndũkĩmenya ĩ mwena gwaku kana ĩ ĩrĩa bai kana ĩ gwaku. Ĩrĩkũ? Kwa Mũratha. Wa Mũratha office, wa Mũratha office, office yake main, main yake. Thĩinĩ wa rũgango mwena ũyũ area ũngĩ. bai, to tũhakanire kanitha wa Thũngũ ACK. Oh, He okay. gacĩra ga tĩri ke hau kĩanda wa ACK main gate. Mwena ũcio wa kĩanda nĩguo wakwa, mwena ũyũ nĩ rĩa bai. Ah, kũu nĩ Koguo kwa office Hezron. ya women rep itũ ĩkoragwo ĩrĩa bai, no office ciake cia gov ciĩ gwakwa taũni. Asante, manjĩra ngũgeithie mũno. Macio matiuma na ũndũ, matiuma na complaint. Rĩu rĩrĩa tũrĩkĩria hau, ũrenda nĩkĩ ũngĩenda gũtwĩra tũkĩrĩkia, tondũ tũrĩ na second 30 peke yake? Ya nyambie njĩre andũ akwa, His Excellency the Governor nĩ aretĩkĩrire gũtũhe unit citũ iria cikũingĩra kũrora njĩra cigana ũna barabara-inĩ, na njokerie the leadership ya Kĩamũmbi, wiki ĩmwe tũrarĩ nao kũrĩa Kĩamũmbi ya Ideric, tũkĩhota gũcira maũndũ marĩa tũngĩhota gũcenjia Kĩamũmbi twĩ hamwe. Koguo nĩ ndĩrerire andũ wona unit icio ciaingĩra, Kĩamũmbi o mũndũ oe responsibility yake, kuhakikisha atĩ we barabara nĩ ĩrathondekwo, tondũ ndingĩhota gũkorwo ndĩho 24/7, ona gũkorwo hakĩrĩ na mũndũ wakwa ũrĩa tũkĩheaga arore njĩra. No inyuĩ aikari a Kĩamũmbi, hakikishai njĩra cianyu ciathondekwo, igũthondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Okorwo nĩ kũhihinywo, cihihinywo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ndĩkĩre andũ mwaka ũyũ ũragĩũka, ndĩna maũndũ manene mũno njetereire. Ndĩna thibitarĩ igĩrĩ njetereire, ya Kĩamũmbi, na ya Thĩndĩgua. Twĩna ECD, na no ndĩrageria gũkĩnegotiate ECD ya Kĩamũmbi nginya ũmũthĩ, tondũ nĩ ndagire kanya ga kũmakĩra nĩ ũndũ wa kwaga mũgũnda. No tũkĩrĩ na ECD mũrĩmo ũrĩa wa Indian Bazaar kũrĩa gwa borithi ya prison. Koguo twĩna matanya manene mũno, mwaka ũyũ ũtanathira, tũkĩrĩ ona thoko, na no ndĩrakĩhoera andũ a Thĩndĩgua thoko yakwa ũrĩa ĩkoragwo hakuhĩ na kanitha wa St Gregory. Hau nĩ tũkoragwo na kĩwanja gitũ kĩa thoko. Koguo nĩ mũtaratara Ngai agũtũkinyanĩria budget ĩno ĩtanathira, tondũ nĩyo itũ nene, na ĩno ĩngĩ ĩkĩrĩ oho, at least andũ a Thĩndĩgua na Kiambu na Kĩamũmbi, mahote kuona cama wa maũndũ marĩa tũragĩka. Asante sana. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Francis Koina. Francis Koina nĩ MCA wa Kiambu Township, nowe mũnini wa mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kiambu. Na rĩu tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa mũthenya Inooro rũcinĩ. Tũrakwendera mũthenya mwega, tindia wega, thingatithia thayũ. Niĩ Ngai enda nĩ tuonane mũthenya wa rũciũ tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bo-Kaap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa Eastern Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩyo The Giant Showroom haha Kibo Ruiru Thika Super Highway Nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra tũgakũrehera o haku nja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru to section 58. Thimũ nĩ 0716 335555. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ũngĩenda rwĩmbo rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hinya *860 *420#. Ririkana Skiza na Inoro nĩkuo mũciĩ kwa aini othe. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarĩguo na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Ũtatũka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Niĩ ndirĩ mũtumia waku. Atĩ waumire kwanyu tondũ wakwa. Ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona nginyagia Kavya tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe. Angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yakwa. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwena wa kaunti naguo wa gatano Nĩtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makĩitũrũra ndereti-inĩ njuge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Uge waku. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV ti ta gũkũ kumagwo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Sina nguvu yako, you've taken me for granted. Wadhani siwezi bobea. Neema. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Rũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ na maũndũ makĩria mega twahota gũgĩkinya mahiga anake nĩ maragĩtigire maingĩ mũno kwanja Thika Road no twagĩkinya nĩ ũndũ wa mwathani. Aefeso 4:29 Aefeso 4:29 roiga atĩrĩrĩ, tigagai kwaragia mĩario mĩũru, aragiai o ĩrĩa mĩega ya gũthondeka na ya gũteithĩrĩria nĩgetha andũ arĩa mekũigua mũkĩaria makagunĩka. Kana maigua kiugo kĩu. Aefeso 4 niĩ ti nyandĩkĩte kĩrĩkanĩro kĩandĩkirwo na itarĩ mũciari. Aefeso 4:29 tigai kwaragia mĩario mĩũru, aragiai o ĩrĩa mĩega ya gũthondeka na ya gũteithĩrĩria nĩgetha andũ arĩa mekũigua mũkĩaria makagunĩka. Na twĩcia nĩ ciugo nyingĩ tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere o tũgĩgĩthomaga mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthĩ tũkwenda mũno ndĩrenda gũcoka haha kũrĩ mũcema kweri wakwa haha. Tũngĩrĩkia ningĩ Afilipi 4:8 Afilipi 4:8 no ĩroiga atĩrĩrĩ, ngĩrĩkia ariũ na aarĩ a ithe witũ ngũmwĩra atĩ mwĩciragie maũndũ marĩa mega na maũndũ marĩa mangĩgathĩrĩrio, maũndũ marĩa ma ma, maũndũ marĩa matĩĩku na ma kĩhoto, matheru, ma kwendeka ona ma gĩtĩo. No tũthiĩ na mbere tũgĩthomaga ciugo ici o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ningĩ ona Johana 1:3:18 ndĩrenda narĩ Professor Kagwanja narĩ atuĩke mũhunjia kũra ona kũu nĩ akũrĩte. Johana 1:3:18 atĩ twana twakwa tigagai kwendana ona mĩromo tu, rekei wendo wanyu ũkoragwo arĩ wendo wa ma ũrĩa wonanagio na ciĩko. Mike ndarĩ na kĩoneki kĩoneki ũrĩa gĩũkagĩra mũndũ wĩ harĩa o rĩrĩ weigĩrĩra na nĩ ũrahũnĩte ndarĩte wega. Wanjikũ nĩ ũkĩũĩ nake ti mũthaki hakĩene harĩ kũruga ngumo nĩ tũkinyaire. Ndĩrona wĩna gĩthii. Oh, na ũratũhe kiugo kĩrĩa kĩragwo atĩ ikaragai mũkenete mwĩ thĩinĩ wa mwathani. Ũrathakarĩte mũno. Ndĩroheire haha mwena-inĩ. Kĩoheire haha. No ti ingĩ ndĩrona andũ marekĩra gũkũ ihana curtain. Tigana icio. Gĩakwa gĩthii gĩakwa kĩrarĩ gĩthomu. Kĩrarĩ kĩrĩa kĩo. Nĩ kĩa biũ. Kĩrarĩ kĩrĩa kĩo. Rĩu ũningĩrĩrie nyambe njoke cukuru. Rĩu ndaikara ũguo ndĩreciria rĩu ona nĩngũkwĩra tũthiĩ tuone mũthuri ũgwĩtwo rĩrĩ. Nĩ nĩwe ũthomithagia. Oh, Dr. Evans Njoroge. David Njoroge Evans. Nĩwe mwarimũ wakwa. Ndĩramenya nĩ rĩu nĩngũthiĩ ndĩmwĩre rĩu mũthuri ũrĩa rĩkĩoke kĩrathi. Na nĩ nĩnguga ndigũthomithio nĩ mũndũ ya ndagĩtarĩ. Na nĩ anyonie maratathi. Ti makwega. Nĩguo rĩu ndĩna hana kanabũ. Andũ makaiguaga wega. Magũka mawakiri ta aya, maprofesa nawe ĩna itonga. Na by the way kwĩna maũndũ itagekaga mũno ũhoro wa gũthika andũ macio nĩ ndĩ. Wamũrwo ngombo ciakwa. Wamũrwo liturgy yothe. Nĩ ngathika andũ. Ũgũthika, kũmabatithia, kũmahikithania. Gũtirĩ tũmaũndũ ingĩ nderegĩte. Na kũhaka arĩa arwaru maguta na kũmahoera. Liturgy ĩkoragwo ĩ yothe. Nĩ ũhoro mwega. Rĩu ndakũmicira mũno Njenga mũthenya wa ira. Na tũtananyita ũgeni hena kaũndũ ndeyũria ũmũthĩ ta rĩu ũkiuma Thika Road ũgĩũka ũka harĩa KU. Anake nĩ maratigĩte mahiga marĩa mahiga marĩa moyagwo na kaboko moe. Boulders. Tũkwenda kwĩra China rĩ meherie mahiga macio bara. Meherie mahiga macio matigire kũu tondũ rĩu anake maroya makamaiga bara. Njenga ũngĩgĩa na mũtino ndũngĩhonoka. Very true. Nĩ wakĩmenya. Rĩu ndakora na Ken hatũcokie ngatho niĩ ndakora nĩo mekweheragia. Kenha nĩo ndakora niĩ makĩeheria nyamũ icio rĩu makoya kanyamũ kau ũguo rĩu magacokia gũkũ. Na kirini ĩrĩa yao. Kirini makaiga. Rĩu nĩ meheria nginya kũu gatagatĩ-inĩ. Tondũ rĩu anake nao maroyaga nĩo ndiũĩ anake acio mararuta hinya ũcio kũ. Rĩu harĩa KU nĩ hoima harĩa Safari Park no ũtanakia Safari Park KU University hau nja nĩ hoima. Wambata harĩa wahĩtũka Osops rĩ he bridge ĩ hau. Wamĩona hau? Clayworks hau. Hau naho nĩ hauma na mahiga oro macio. Nona mahiga macio woka harĩa Safari Park mauma ho woka haha nĩguo ũthiĩ na Garden City ĩndona hau naho nĩ hauma mangĩ. Rĩu ũkĩmenya rĩu mathĩna macio ũrĩa mahana. Pole pole mũthenya wa ira nĩ ũrarĩ mũthenya mũraihu mũno na mũthenya mũirũ, a dark day, you know, mũthenya mũcabu mũno mũthenya wa ira no tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩhũmũ na gũkorwo atĩ tũrakĩrĩ o kuo na tũrakĩwona kũrĩ angĩ maracũnĩirie kũrĩa gwĩtagwo gĩcagi kĩa Ndũrĩka na tugacokeria Ngai ngatho no no nginyagia twĩyũrie kĩũria kĩrikĩru na nĩkĩo athuri aya me haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũranie ciũria icio ndikĩru cia kũrania tũthiĩte ha twĩ ta bũrũri nĩ ha nĩ gacĩra karĩkũ gaka tũgereire ĩ gacĩra very rocky na twahota gũkinya handũ ĩ tũkore handĩkĩtwo the end. Ene Professor Peter Kahoja, karibu sana. Asante sana. Ona nguo iria wekĩra ciĩna ihoru nguo tondũ ũmũthĩ ũngĩkarora mũndũ ũrĩa oima gwake mũciĩ nĩguo kwĩraga mũndũ ĩrĩa nayo arĩa ingĩ njiguaga koragwo na kagoti keho gathaka mũno ka pink ndahoete gwakwa rĩ gathi wa Gachagua na kũrĩ kangĩ kahoragwo ka rendi nĩ wani kau ka rendi kau ndahoete na kũu ndoka nako studio ũkamenya nĩ ngenete mũno tondũ nĩ ũrĩa kĩrangi kĩa mũthemba nĩ ndĩkarorire kĩroko na ndaigua ndingĩhota gũgekĩra ndarora kangĩ tondũ oguo Njengo aiga mũthenya wa ira ndwakĩrĩ mwega no mbere ya tũthiĩte hau nyambe ngwĩre ndĩrarĩ na Sunday njega mũno tondũ tũrathire kũrĩa gwĩtagwo Kagũndũ-inĩ ACK Church gũikarĩria mũthuri ũgwĩtwo David Mbugi wa Gathukĩ gĩtĩ ta reverend wa kũndũ kũu na tũragĩcokire gwĩka harambĩ nĩgetha one kamũtoka tondũ karĩa nako karatuĩka nĩ karanyua thigara. Nĩ ngari ya mwaki nĩ ĩranyua thigara na rĩu ũhunjia gakari kau tũrerirwo nĩ Canon mũtumia ũgwĩtwo Royce wa Kuria aratwĩra gakari ka mũtungatĩri Nĩ ekwenda kangĩ. Rĩu gakari kau rĩu tũrakĩhotire kana tũrarutire indo iria tũrakĩrĩ nacio nĩgetha tũkĩmũteithĩrĩrie na tũkũmũhoera Ngai one gakari kega nĩgetha ahote gũtũtungatĩra. Twaima hau nĩ ndĩrambatire kĩndũ ta kilomita 3 ũguo, tũrathiĩ macakaya ma Boniface Mwangi wa Kariuki, mwanake ũrĩa wĩrĩga kũrathwo haha town. Tũrakĩrĩ atongoria Murang'a, tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo gavana witũ Kang'ata, tũrarĩ na senator witũ Joe Nyutu na atongoria aingĩ a ngathĩ nyingĩ marakĩrĩ kũu, ma MCA mothe ma Murang'a ndĩramonire kũu, nginya mũirĩtu witũ ũgwĩtwo City ararĩ oro hau. Na ũndũ ũrĩa ndĩronire nĩ atĩ bũrũri nĩ wambĩrĩirie kũrakara, na bũrũri nĩ mũrakaru na nĩ wambĩrĩirie kũrakara tondũ niĩ tũikarĩte kahinda karaya mũno tũmenyanĩte na mũthuri ũgwĩtwo Kang'ata, no ndirĩ ndona akĩhiũkĩrwo, tondũ Kang'ata akoragwo in all smiles, na hĩndĩ ĩrĩa ahiũkĩrwo ta wakiri agaikara thĩ akandĩka marũa. No ira nĩ ndaiguire nĩ mũthenya ũcio ndona nĩ arahiũkĩirwo na justifiably, tondũ maũndũ marĩa tuonete kũu ti mega. Ĩma tu mwanake wa mĩaka 22 na wacoka waikia wahũra ndurumeni mũciĩ ũcio, ũcio no ũrarĩ mwanake wa mũciĩ ũcio. Oh my. Ĩ, kũringana na mũciari wake noguo kũhana. Rĩu ũkakora akorwo nĩ aguka we a mbero na arĩa angĩ ti andũ akenu. Rĩu sad nĩ kũririkana ndandĩkĩte article ngoiga nĩ kũria ndorĩtie kĩũria, tondũ ndiendaga gũcokia, tondũ nĩ ingĩandĩkire njuge inside Kenya's low intensity civil war, nĩ ingĩaugire ũguo, no ngĩũria, is Kenya in a low intensity civil war? Low intensity civil war nĩ kuga nĩ ũrĩa wakagia riko, ũkĩenda cai ũikare wĩ mũhiũ no ndũrenda ũtherũke, ũkanyihia riko, ũgekĩra kanyamũ karĩa nĩ 6 kana nĩ 1 gaka ka mbere, ũkanyihia riko, no mwaki nĩ mwaka. Mwaki ũrĩa Mwaki nĩ mwakanu. No ĩthĩ mũno. No kwambatia ũngĩambatia temperatures. Rĩu ũkwarĩtie ũhoro wa gũthiĩ cukuru ndĩritũ, gũcoka cukuru gũthoma. Rĩu harĩ mũthuri ũmwe mũrata wakwa acokire cukuru, nĩwe security advisor wa thirikari, deputy security advisor wa Ruto, na akĩrĩ mũrutwo wakwa kũrĩa university. Twarĩ na debate nditũ mũno nake ya mũrutwo na kĩrĩa, tondũ akĩrĩ na obici yake na niĩ ndĩyo na yakwa kũrĩa university na gũkũ kwa ũgĩ, tondũ niĩ ndutaga wĩra in the knowledge industry, na knowledge industry rĩ ndĩkaragwo nĩ mũndũ ũrenda itherũ tondũ wĩna knowledge. Rĩu nĩ akĩnjire anga nĩ wĩ professor hau waria rĩ, anga nĩ ũroneka ta ũracoka. Ndĩramwĩra acha, coka mathomo-inĩ, tiga obici, coka kĩ, coka kĩrathi, ũka kĩrathi twarie. Rũ hĩndĩ ĩrĩa wona andũ moimĩra magwa mabarabara ũguo Ndiritu aroiga, makambĩrĩria gũ command na state nĩyo ĩna monopoly ya violence, nĩ kuonania state nĩ yambĩrĩria rĩu mbara nĩ yaingĩra, tondũ you just need maybe a 20th, one out of 100, one out of 100 ya anake acio maroimĩra bara matuĩke armed, tũingĩre full fledged civil war. Aborũgamĩre hau. No mangĩkĩrwo ũguo Ndiritu. Aborũgamĩre hau na No, na ũkĩrũgama hau wĩkĩre atĩrĩrĩ, matuĩke armed na mĩcinga. Yes, tiguo ndauga. Yeah? Tondũ already mena mĩũthĩ. Tũtiuga ũhoro wa mahiga, mena mĩũthĩ, na tũkwaria ũhoro wa mĩũthĩ ĩyo yumĩte kũ na nũ ũramĩrehe. Mena mĩũthĩ na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma yũke, na kana ũyũ nĩ ũndũ mũgeni tũrona tũtonete 1980s na 1990s. Na wakiri Macharia Njerũ, wakiri, karibu sana. Asante sana. Ũrĩ ho? Ndĩho mũno bana igũrũ, nĩ tũranĩtwo mũno. Tũranĩtwo twĩ gĩathĩ gitũ, no tũrĩ ona mweke. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ mũndũ e muoyo rĩ, harĩ ithenya rĩa kuonana na kwaria. Karibu sana, geithia. Asante. Nĩ wega mũno. Niĩ nĩ nguga atĩ wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtwĩta gũkũ tũkĩaranĩrie, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na maũndũ marĩ maritũ no mũhaka tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Niĩ hakwa nguga tũtigakue ngoro na andũ aitũ matigakue ngoro. Nĩ ta itu nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga itu rĩgakorwo nĩ rĩatuĩka rĩirũ biũ, gũkagĩa na nduma, andũ magakua ngoro, no mũnyaka ũrĩa ũkoragwo nĩ ho atĩ itu rĩu rĩrĩ gũka rĩ, nĩ gũcoka gũkagĩa na kĩ? Na ũtheri. Na ũtheri. Koguo kahinda kau nĩ gagũkinya na tũkorwo tũkĩmenya atĩ mbara ĩno ti mbara ya tuge atĩ nĩ ya rũrĩrĩ rwitũ, nĩ maũndũ marĩ bũrũri wothe tondũ ũngĩtara mathĩna marĩa marehetwo nginya nĩ thirikari ĩno ĩkuo rĩ, mara affect mũndũ wothe. Na ndarora mũno wendi wa thirikari ĩno ĩho nĩ atĩ mangĩenda gũtuĩke atĩ nĩ ũhoro wa kĩ nĩ andũ a mwena-inĩ wa Mount Kenya, ĩkũhana ta kwerekeria mbara ĩyo nĩgetha tũhane ta twatigithanio na ndũrĩrĩ iria ingĩ irĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo tũkorwo twĩna ũgĩ, ona andũ aitũ othe tũkorwo twĩna ũgĩ wa kũmenya atĩ tũtigetĩkĩre gũtwarwo raini ĩyo mũndũ areka atĩa araige gũtũtwarithia ya kuonania atĩ nĩ ũhoro wa rũrĩrĩ rwa Mount Kenya na kabira iria ingĩ, tondũ ũyũ ti ũhoro wa kabira iria ingĩ na atĩ andũ a mwena-inĩ witũ wa Mount Kenya. Ũyũ nĩ mũndũ ũnyitanĩte na imaramari ingĩ, magathũkia bũrũri nĩgetha mahote gwĩteithia na makahota kũhũthĩra siasa cia kũgeria gwĩka atĩa kũgayania andũ. Koguo mwena-inĩ witũ ithuĩ ona ithuĩ tũkĩrege na tũrege ũhoro wa mbara, tũtikerekie, tũrege mũno kwerekeria hau tondũ ĩno nĩ ndũrĩka, tũkorwo twĩna ũgĩ ũcio. Tondũ rĩu ndatara ndona akorwo rĩu nĩ ta andũ arĩa maroragwo, ũkona he mũndũ ũgwĩtwo Albert Ojwang. Albert Ojwang ti Mũgĩkũyũ na nĩ arakuire nĩ ũndũ wa gũkĩũragwo nĩ thigari. Ndĩronire kũrĩa Kitengela he mwanake ũretwo Brian Kimutai, anake nĩ arahũrirwo rithathi na areka atĩa, ndũkona acio rĩu ti Agĩkũyũ. No ũkona biũ atĩ rĩu imaramari iracario ithiĩ igacaria igacina biacara cia kũrĩa andũ aitũ a Mount Kenya, ĩ tondũ rĩu nĩ ga strategy karahũthĩrwo ga gwĩka atĩa, ga kwenda kuonania atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna mbara. Magathiĩ magakĩhũra nginya anake aitũ, no na rĩu nĩ mambia kũnyitwo. Rĩu tarĩ mwanake ũgwĩtwo wa Kawanjirũ na mũirĩtu ũretwo Wanjikũ Thiga, makanyitwo makambia gũchanjwo atĩ na anti terrorism. Ndĩronire mbica itarĩ ndona niĩ ndĩ wakiri rĩu wĩna mĩaka 32 igoti-inĩ, ndĩ ndona kũndũ thigari irathiĩ, thigari cia anti terrorism irathiĩ ikaingĩra na hinya mũndũ ahetwo bodi akarutwo tarĩ mũndũ nĩ tarĩ mũndũ ũroragĩte andũ aingĩ mũno na mũnene wa terrorism. Magathiĩ makanyita mwanake mũnini wa mĩaka 31 akarutwo, mũirĩtu mũnyinyi wa mĩaka 24 Wanjikũ Thiga magathiĩ makamũnyita atĩ kũmũtuĩka atĩ nĩ anti terrorism. Ndĩronire ira ningĩ nĩ manyita mũjumbe ũgwĩtwo Mũkũnji. Rĩu ũkona nĩ mbara ĩreka atĩa, ĩrerekerio harĩ andũ a kũrĩa Mount Kenya nĩgetha kuonania atĩ rĩu nĩo mareka atĩa. Na ũhoro ũcio niĩ nĩ ũrandigithia mũno tondũ niĩ nĩ ngoretwo ngĩmwĩra, nĩ njugĩte haha mahinda maingĩ ndĩ gũkũ ngoiga atĩ niĩ ndiathũrire Ruto, tondũ niĩ nĩ ndĩkĩmuona nĩ ndoiga mũndũ ũyũ ndagatũtwarithia handũ hega. No ũkona rĩu mbara ĩrarekeria mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Gachagua na makĩrĩ ũrata, nĩwe wamũteithirie ona gĩthiĩ agĩgĩka atĩa, agĩkĩnyita nginya gĩtĩ kĩu. Wacoka wambĩrĩrie kũhũra mũndũ ũcio mbara na supporters ake, mbara njũru, tondũ mũndũ nĩ akoragwo nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena ũngai na ũmũndũ. Mũndũ anagũteithio na mũngĩhĩtania nake atĩa. Niĩ policy yakwa njugaga atĩ ona mũndũ angĩkorwo anagwĩka wega, ona mũcoke mũtuĩke nĩ mwakĩhĩtania, ũmũndũ ugĩte atĩ kũrĩ raini ũtangĩkĩra, ũkoiga mũndũ ũyũ ona akorwo nĩtwahĩtania nake rĩ, harĩ ũndũ itangĩka atĩa, itangĩmwĩka. Ĩndĩ ũcio nĩguo wĩtagwo ũmũndũ. No niĩ ndĩratara ngona mũndũ ũyũ twĩ nake ndarĩ ngwĩciria ena ũmũndũ. Niĩ ndiũĩ bwana Gachagua tũtirĩ twacemania, ndikĩrĩ ti mũrata wakwa. Ndũratonya DCP? No, no, niĩ ndirĩ kũu na Kando ndinathiĩ arũgama. gũkĩingĩra, but mbara cia kũmũhũra ũguo na kũhũra kũmũnyarira na kũnyarira supporters ake na kũnyarira andũ innocent, rĩu kwambia kũingĩria mbara nginya kũrĩ ciana. Mwana ta ũcio wa mĩaka 31, mũirĩtu mũnyinyi wa mĩaka 24, wamũtua atĩ rĩu nĩ terrorist, wamũcharge. Kaĩ mũndũ mũtongoria kaĩ ũtangĩkorwo wĩna ũmũndũ nginya ta wa mũciari, ici nĩ ciana ciaku. Tondũ rĩu ta rĩu ona ndĩkũrora ciana ici nginya irahũrwo, ndĩciringithanagia na ciana ciakwa. Ũngĩhota ũtuĩke atĩ atĩ rĩu ũratriti mwana ũcio na njĩra njũru, wĩna tondũ rĩu nĩ mbara ũrahũra kĩ, ũrĩa mũrahũra nake bwana Gachagua, rĩu ũkambia gwĩka atĩa, kũnyita andũ aya kũmahũra. Bwana Mũkũnji nake niĩ ndimũĩ, no mheshimiwa ũcio nĩ nyonaga nĩ mũndũ mũgima mũno. Ndarora nginya siasa ciake, nginya ũrĩa akoragwo akĩaria, rĩu no hathiĩ ningĩ watuĩka atĩ ũramũnyita atĩ tondũ tondũ nĩũrenda kũmũhũra tondũ ndaragũ-support. Njoke njuge ambunge aya marasupport thirikari ĩno nginya akuma na kũu Mount Kenya, nĩ magĩrĩirwo meyũrie kĩũria kĩmwe, na niĩ ndirĩ na mbara nao na ndirĩ na ũru nao. Gũtuĩka atĩ ũrathiĩ na mbere na kũnyitana mũndũ ũrathiĩ akĩhũraga andũ arĩa marĩ gwaku mũciĩ rĩ, icio nĩ hakiri cia mũthemba ũrĩkũ? Ũrona ciana ikĩũragwo, ũrona biacara igĩcinwo, ũrona rĩu andũ makĩambia kũnyitwo mbara cia siasa, Ũgacoka ũgatuĩka atĩ rĩu we ũrathiĩ na mbere na gũsupport mũndũ nĩ ũndũ wa siasa. Ũcio ti ũmũndũ, ũcio ti ũmũndũ ona hanini. Twanyita teke Njenga o ndagĩka oro ĩmwe, teke tũriganĩrie mbara cia Gachagua na Ruto ĩ, tondũ nĩ aratanga mathomaga rĩmwe, ngwĩciria mathomaga hĩndĩ ĩmwe. Ngũhe experience ya ũrĩa maũndũ oro merĩ ndĩronire ira. Kĩrĩa kĩratũmire njage gũka Njenga nĩ harĩa ndakwĩrire TRM ndakora mũgĩko, hena andũ maranjũria, wewe mũborithi, are you an officer? Ndateithirio nĩ rĩ nona nona kĩbandĩ gĩa gũkũ nĩ kĩega. Kĩbandĩ kĩa wĩra-inĩ? Kĩbandĩ kĩa Royal Media Service. Ndakĩra mũthuri ũcio, mũndũ ndathiĩ kĩmũrĩ, ah, nĩnguonaga rĩu rĩ, arorio nĩ mũborithi ũrarĩ harĩa, aya arĩ mararĩ civilian, so tiramenya kana mararĩ borithi kana mararĩ andũ kana mararĩ, no nĩ harĩ na mũborithi harĩa mbere arĩ na mũcinga. Aramũria atĩrĩrĩ, huyo ni nani? Ama ni civilian, lakini wacha apite. Ndagĩtĩkĩrio ndĩra no ndakinya ningĩ wahĩtũka TRM ndũragĩthiĩ. Na harĩa hau gatagatĩ kau, hau harĩa Kenya Tent tene nĩ kairia kau rĩkaita ithaa rĩmwe. Rĩu ndĩrauria ona ndathiĩ harĩa Rwaraka rĩ, ngũhĩtũkĩra ũguo ũgakinya gũkũ nĩ ngakinya kĩndũ thaa 6 hwainĩ rĩ, kũrĩa ũĩ mũno. Mũndũ arakorire maganda merĩ ma bũrũbũrũ gwake bedroom. Nyũmba. Rĩu ndĩreuria atĩrĩrĩ, Njenga ndĩ nyiki oro ũguo thaa ici rĩ, nĩ twakora mahiga, ndiũĩ kana nĩ thirikari ĩraiga kana nĩ andũ nĩ acio maruta wĩra ũcio. Mũndũ ũrutaga nake wĩra hana, ndike ndige kũmũgweta rĩ, arumaga na gũkũ rĩ kũrora mĩtambo itũ Njenga, akĩinũka aikara ngwĩciria na gũkũ Membre, araikĩirio nĩ anake njeki nĩ njeki, koguo njeki, na tondũ anake acio ũngĩ matikĩrĩrĩ ĩrĩkuo nĩ maraigĩte kũrĩ ngari ingĩ, no araikagĩrio njeki nĩguo eke atĩa, arũgame mamũiye. Kwae na mĩgĩko ĩrarĩhagio andũ. Rĩu professor, ndĩrauria atĩrĩrĩ, mwena Njenga, so twĩ thĩinĩ wa anarchy ka tũraslide thĩinĩ wa anarchy? Na njoke njikie kĩũria kĩu kũraihu mũno rĩrĩ, mweri ũyũ andũ maratinda makĩgana gũkũ, mweri 10, Njenga we nana rĩ, 2027 tũngĩgokĩra rĩ, kura ici mwĩganaga nacio rĩ, niĩ ndigwĩciria niĩ Njenga niĩ no nyume ũrĩa ndĩronire ira ngũremwo ona hwainĩ. By the way, ndinacoka gũka nginya wĩra-inĩ. I didn't niĩ ndio no waririe tondũ ona ndiĩ ũrangĩra Njenga Jeff ndiroka, onake arakĩũĩ nĩ aronaga maũndũ mothe ũrĩa kũrahanaga na mbere. Rĩu ndĩrauria atĩrĩrĩ, tũrĩ thĩinĩ wa anarchy twĩha ta bũrũri? Reke tuge atĩrĩrĩ, tũtirĩ hega tondũ nuga mũthũngũ oigaga we have entered a slippery path. Slippery path nĩ handũ hatendũrũ no ũgwe anytime. Na nĩ ngwarĩtie ũhoro wa article yakwa, nĩ ngoragwo ndĩ columnist kwa mĩaka 15 ĩhĩtũkĩte, ĩ formal columnist, na makĩria ya mĩaka ĩngĩ 10 ya kwandĩka. Nyandĩkaga na ndandĩkire article ĩyo ngĩciria mũno mũno, ndĩroria atĩrĩrĩ, Kenya rĩ, tũrĩ ĩyo ndauga low intensity war, civil war, civil war. Na ndakwĩra debate tũrarĩ nayo na mwanake ũcio kana mũthuri ũcio tagwo nĩwe warĩ commissioner wa police ũgwĩtwo Boinnet. Boinnet, Boinnet mũrutwo wakwa kũrĩa University of Nairobi, areka security studies, na nĩ twĩna debate haha na nĩ anjokaria tũrĩ haha ha anjĩra nĩ agũthiĩ athome mabuku nĩgetha tuone tũgwĩka atĩa, tondũ mũndũ aingĩraga civil war hĩndĩ ĩrĩa raia yanogio nĩ thirikari kana wathani ũrĩa wĩkuo, ĩkoiga nĩwe gwĩka atĩa, ĩkĩ protect. Rĩu wakinya hau, nayo thirikari ĩkoiga aca, nĩ ithuĩ twĩna hinya wa kũmũrangĩra. Ĩtagwo monopoly of violence. Ĩĩ, tondũ gatiba yugaga thirikari ĩrathana na wendo wa andũ na hinya wa andũ na gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ, ĩyo nĩ legitimate, na thirikari ĩyo nĩyo ĩna bata, ĩna hinya kana wa gwĩtĩkĩrwo, gwĩtĩkĩrio gũkorwo na matharaita. So, sorry, thirikari ĩrathana na hinya wa andũ na gwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ. Na gwĩtĩkĩrĩka. Gwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ, na ĩgacoka ĩgatuĩka nĩ ĩna kĩrathimo, nĩ njitĩrĩrie maguta nĩ andũ, nĩ andũ, tondũ andũ nĩo thirikari. Aya angĩ othe mathanaga on our behalf. Athamaki arĩa mendaga gwathana na gĩthũri kana koigi ũterwo Moigaga ithuĩ wathani witũ ndumĩte kũrĩ inyuĩ, umĩte kũrĩ Ngai. Nĩwona rĩu ũkambĩrĩria kuga wathani wakwa umĩte kũrĩ kĩ? Kũrĩ Ngai. We ti inyuĩ mũhete. Nĩgetha ũkomereria kĩ andũ. Rĩu nĩho hakinyire tũkiuga acha. Gũtirĩ mũndũ wĩ thĩ woyaga hinya wake kuma igũrũ. Ngai atũmbire ithuothe tũiganaine, agĩcoka agĩtũhe hinya ũcio. O mũndũ o mũndũ o mũndũ ena kahinya gake o harĩa tũrĩ. Kahinya kau nĩho twahe wakiri njerũ. Twamwĩra ũmũthĩ nĩwe ũgũtuĩka IPOA na nĩwe ũgũtũrangĩra IPOA. Arathana hau na wathani wake wa andũ. Rĩu ngwendaga gũcoka hau tondũ njĩritũ nĩ area kĩrĩa kĩritũ mũno na to nginya tũcokie. Kĩũria gĩa kĩrĩa harĩa tũrĩ. Twĩre Mũgĩkũyũ na mwĩroreri ũrĩa wothe ũrerora Inooro mũthenya wa ũmũthĩ kĩmũrĩ. Na tũkĩte haha na ũgĩ witũ wothe na tũtiĩtigĩirie na tũtirauga atĩ tũtikwaria, tũkwaria cararũkũ. Gĩtana ndumo gĩte atĩa? Gĩtugo wakiri njerũ. Nĩguo, nĩguo. Twarie cararũkũ, gĩtana ndumo gĩite. Na tũrauga gĩita nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũma noguo ũngĩgũkinyia kwa mwathani. Nĩtiguo tũthomagĩra haha hĩndĩ ĩrĩa ũtekwenda gũtũhũra. Tondũ hĩndĩ ũkũgĩa na mbara nyingĩ mũno. Tũrarĩ handũ hega mũno. Ha Gen Z, mũndũ gatome ka maĩ, gacuba ka maĩ, thimũ yaku, na waigua nĩ ũrenda Kenya mũno ũkoya bendera. Hau nĩho tũrarĩ. Nĩho twarĩ 2024. Ciana. Na nĩkĩo twarekereirie ciana citũ na tũgĩcihe nginya tigiti wa gũthiĩ. Nĩgetha maitũ wa, tondũ kana gaku no kanoge, koe boda boda gacoke kĩ? Mũciĩ. Kana Uber. Kana koe Uber gacoke kĩ? Mũciĩ. Tũrĩa tũkwenda gũikara kũrĩa street, tũrĩe rwĩmbo hwaĩ-inĩ kũrĩa street-inĩ. Gũtirĩ indo cia andũ ciathũkagio, gũtirĩ mũthigari waguraraga, gũtirĩ nyũmba yacinagwo. Hau nĩho twarĩ. Tiga hĩndĩ ĩrĩa rĩu twambĩrĩria kũratha kĩ? Ciana. Na hĩndĩ ĩyo noguo andũ amwe metuire njohega atĩ nĩmegũtũcokia kũrĩa twarĩ hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ya Chinkororo, hĩndĩ ya Sungusungu, hĩndĩ ya Machuma, hĩndĩ ya Mũngĩki, hĩndĩ ya Kenda Mũiyũru, hĩndĩ ya, you know, nĩ ũkũririkana jeshi la mzee arĩa maroka na mĩtĩ ya macembe barabara. Niĩ ndamonire 1997 nĩguo mĩtĩ ya macembe yaingĩrire in the streets of Nairobi for the first time. Ngĩona Mũngĩki na rĩu anake rĩu imaramari tiria aitũ tondũ andũ macambagia Mũngĩki. Mũngĩki wathoma tondũ I'm the scholar wa Mũngĩki. Nyandĩkĩte mabuku na ngandĩka articles irathomwo Oxford na kũrĩa kũngĩ. Mũngĩki ti arĩ itoi. Marĩ anake airĩtu manyitanĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa mathamio kũrĩa Rift Valley, Molo na mĩtitũ ĩrĩa marĩmaga nĩ maingatwo. Megwĩka atĩa? Makĩambĩrĩria gwĩcokanĩrĩria marute mawĩra mao. Rĩu thirikari ya hĩndĩ ĩyo nayo ĩkĩmenya ĩgwĩka ũrĩa thirikari ya Mũngeretha yekĩte nĩgetha ĩnine Mau Mau. Thirikari ya Mũngeretha yarehire mũndũ gwĩtwo Ian Henderson. Akĩambĩrĩria gũthika andũ tĩri-inĩ na nguo nĩgetha inunge ta cia Mau Mau tondũ Mau Mau aikarĩte mũtitũ atĩ arĩ harĩa no amenye ũcio nĩ Mau Mau ũroka. Na nĩ maramenyana. Ũguo kĩndũ mũndũ ũtangĩmenya nĩ ũguo. Rĩu na njĩra nguhĩ ndĩritũ, Mũngĩki makĩingĩrĩrwo nyamũ ũcio nĩyo, ũcio strategy ĩyo ya Ian Henderson ĩkĩingĩra hau makĩreherwo tũkũnia tũu nĩtuo twanyitire Kĩmathi. Tuo twaratha Kĩmathi. Nĩtuo tweka, twatũmaga mathenge more gũkũ tondũ nĩ mona ũrĩa gwathiĩ. Na no macoka kũnyita, mũndũ ũgwĩtwo Ihura na Kago. Rĩu nakuo gũkũ rĩ, rĩu twambĩrĩria ũhoro ũcio wa Ian Anderson. Wambĩrĩria kwandĩka goons irarangĩrwo nĩ thigari nĩgetha ithiĩ barabara. Rĩu ira tũrona nĩ kwaingĩra another thing. 1980s kahũa ka Mũgĩkũyũ na macani makĩninwo. Macani makĩrega kũninwo tondũ wa kũrĩa maumĩte, tondũ to Mũgĩkũyũ wĩnamo mena spread. No kahũa almost exclusively gakũraga wega Highlands cia Gĩthii na Mount Kenya. Right? Na warora kũrĩa Elgon, Mount Elgon, kũu nĩkuo kwĩna kahũa kega tondũ Arabica coffee ĩkũraga in the Highlands. Mũrang'a gwitũ tondũ nĩkuo kwega mũno, nĩkĩo nĩrĩo iganjo rĩa Mũgĩkũyũ. Kahũa gakũraga kaigana nduramuthi. Plums. Ĩno ũrĩa ge kanene. Harĩ tata ũmwe, Grace Wanjikũ, ndathiaga gwake kũrĩa kahũa. Nĩ ũrĩa karĩ gathaka, keruĩte piũ. Ndiũ kana nĩ ũranyita kahũa kanenehete twakahandĩte nginya rwembea rwa nyũmba, right, atĩ kũira mũkoyo mũgũnda mũgatonya nyũmba mũkahingũra matirisha mũtugagĩre ndirica-inĩ mũtige gũte mathaa nginya mbura ĩhũgĩrie. Ngororetie haha mũndũ gwĩtwo Njenga, ndĩrakwĩra hĩndĩ ĩrĩa Moi erekeire kahũa no gũthira gathirire. Na ithuĩ andũ a Murang'a, mũndũ wakaga nyũmba ya mahiga, warĩ na matatũ ciake, watwaraga ciana ciake cukuru, rĩu ũmũthĩ nĩ andũ a kũheagwo irio nĩ a Sabina Chege na arĩa angĩ. Humanitarian assistance ya mũndũ wĩ iganjo ũkaheo noe, ũkaheo noe na ndũĩ yumĩte naku. Nĩwona rĩu thĩna ũrĩa twareherwo rĩu nĩ twakinyũkia ikinya rĩngĩ, twambĩrĩria kũrora maguna. Mũndũ wambĩrĩirie gũcokanĩrĩria tũindo twake agetongia, mũndũ wambĩrĩirie gũcokanĩrĩria gatuka gake, mũndũ arĩ na ka petrol station gake, mũndũ wĩna gatuka gake ka hardware. Ndandĩkirwo message haha nĩ mwanake ndenda kũrĩra ũmũthĩ ngĩũka, mwanake wa Kĩrĩnyaga anjĩra professor nĩ ngwenda twaranĩrie kĩroko, anjĩtire thinacara, ti kũnjĩta kũnyandĩkĩra thinacara, na arahe ũhoro wa Kĩrĩnyaga ũrĩa gũcinĩtwo county supermarket, county supermarket nĩ tarĩ ũndũ wĩkĩte. Rĩu rĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, niĩ tondũ nĩ ndoraga biacara na nĩ ngoretwo mwena wa security mũno, wakiri nĩ ũkũmenya niĩ ndikoretwo ndĩ advisor wa ma security all of them at all levels, na arĩa agĩkũyũ nĩ marathikĩrĩria na maramenya ũrĩa ndĩroiga. So tũtirigĩtwo mũno nĩ ũrĩa kũrathiĩ security wise, tondũ ũngĩigua gatuka gaku nĩ karĩ na indo nyingĩ na nĩ karĩ na nĩ karenda ũgitĩri, nĩ ũthiaga police station ĩrĩa ĩ hakuhĩ kana kwa DO ũkaheo AP ũkarĩha, magakoragwo ha hau newe countagwo protection of vital resources, tondũ supermarket is a vital resource. Oh, yes. Tondũ ũngĩkorwo na supermarket andũ matingĩrĩa, so it's a vital resource. Ũkaigĩrwo thigari ha thigari irarĩ kũira kwa maguna gwĩcinwo, where are they? Tondũ rĩu rĩ kũratuĩka atĩrĩ mũgĩkũyũ wa kawaida nĩ ũrateng'eraga kũu na kĩondo agĩthiĩ kuoya mũtu wa maguna, ti mũgĩkũyũ ũroyaga, tondũ mũndũ angĩrwo thiĩ ha maguna indo nĩ iroywo rĩ, ona nĩ ũgũthiĩ kuoya. No ũmũthĩ rĩ, the Tuesday of this day of July, nĩkĩ kĩragiria andũ mathiĩ supermarket ũmũthĩ makoe indo? Tondũ the government is condoning anarchy, nĩ ĩretĩkĩria anarchy thiĩ na kĩ na mbere. He kaũndũ wa gweta na Mercy, ũngĩhota cue for me he story niĩ nĩ ndathomire mohoro hwaĩ, he story ya Nairobi, yes, ya vigilante, yes, makĩrutithania wĩra na borithi ira, na marauga atĩrĩrĩ, the story is there, ndĩraria cia nginyanĩrio. He story ĩrarĩ nĩ ya hwaĩ, na marauga atĩrĩrĩ, tũrarutithania wĩra na thigari cia Central na thigari cia Kamũkũnji, nĩkĩo twĩna mĩũthĩ ĩno tũkĩrangĩra mawĩra maitũ. Wanyita? Haya, ngũcokie thutha na he handũ ndĩrenda tondũ nĩngenaga mũno twĩna athuri aya. Nĩ ndona mũndũ ũrauga, today is a good day, you have brought the best men in studio, these are the leaders we need to spearhead our country, they have families and have the country at heart, may God continue blessing you. Koguo rĩrĩa mũikarĩte haha, niĩ ngoragwo thukuru, he kaũndũ wa gweta uga atĩ thirikari ya andũ, thirikari ya andũ, thirikari njĩtĩkĩrĩku nĩ andũ, njĩtĩkĩrĩku nĩ andũ, na thirikari ndathime nĩ andũ, ndathime nĩ andũ. Thirikari ĩno yarĩ ya andũ, tondũ ũngĩrora andũ arĩa maumire a UDA marĩ aingĩ. Truth be told, they came out na magĩka atĩa? Rĩu gwitũ Murang'a Njenga gũtirĩ na mĩario, gũtirĩ MP ũtarĩ wa UDA, gũtirĩ governor kana deputy governor kana women rep kana senator ũtarĩ wa UDA, gũtirĩ tiga andũ atatũ tu, just three seats, na I can tell you Kamahuha kĩrĩa kũrĩa mũhuro wa Gatanga, acio no matarĩ a UDA MCAs, tondũ Murang'a twethire straight kuma Jubilee nginya UDA, tondũ twarĩ na mwĩhoko Atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkũrũgama nĩ ũndũ wa mĩario yake atĩa yario, tondũ ithuĩ ithuĩ ahũri a biacara nĩ ithuĩ twaninĩirwo kahũa, nĩ ithuĩ macani maitũ maninirwo. We are the most vulnerable othe, andũ a Mount Kenya othe, we are the most vulnerable. Ũguo harĩa hena mwĩhoko nĩho tũrĩ na ithuĩ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mararakarire, we were among the first gwĩka atĩa? Kũrakara. Koguo thirikari ĩno nĩ yarĩ ya andũ. Yes. No rĩu ti njĩtĩkĩrĩku nĩ andũ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo. Ndenda gũka rĩrĩ, wakiri, ndenda gũka haha ha kĩndũ gĩgwĩtwo andũ marauma na mĩũthĩ. Reke tuone story ĩyo angĩkorwo wĩnayo, Masi. Ũũ nĩguo mũciĩ wa Nairobi ũkũhanaga mũthenya wa Sabasaba, mũciĩ ũkoragwo na makĩria ma andũ 5 milioni ũrĩ na andũ atare. Aruti wĩra na onjoria matinahingũra biacara ciao, magĩtĩkĩra gũtharĩkĩrwo na biacara ciao kũbunjwo na gũthũkangio ta ũrĩa kwahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Rita rĩrĩ onjoria nĩ mekwĩbangĩte kũgitĩra biacara ciao. Ici nĩ kũgũra tũgũraga, na tũgũraga nĩgetha tũikare twĩbangĩte nacio, na tũgekĩra reflector nĩgetha tũgakorwo tũtihanĩte na arĩa marandamana kana goons. Na ithuĩ gũkũ twĩtĩkĩrio na ithuĩ tũrute wĩra witũ. Twakĩrwo tũhinge nduka rĩ, tũtikũhinga tũinũke, tũkũhinga tũrũgame nja ya nduka citũ twĩgitĩre. Ona gũtuĩka rĩmwe maabitha a borithi nĩ maingagĩrĩrwo nĩ kwaga kũgitĩra biacara cia onjoria, rita rĩrĩ nĩ marutithanĩtie wĩra na onjoria na kũgitĩra biacara icio. Ĩĩ, maobitha a borithi nĩ moĩ twĩ gũkũ, onao twĩ nao, nĩ maratũrangĩra ona ithuĩ, nĩkĩo twĩ gũkũ. Nĩ tũkoretwo twĩna wĩigĩrĩrĩku na njĩra ĩgwete, tondũ nĩ tũnyitanĩire na borithi ya gũkũ Central, tũkanyitanĩra na Kamũkũnji, tũgakorwo tũkinyitanĩra nginya na administration ya gũkũ Starehe na na Ziwani, na nĩkĩo ũgitĩri tũkũigĩte na njĩra ĩgwete ya mũthemba ũcio. Tũrarĩtie na OCS, no agatwĩra ndangĩhota gũ station officers atĩ nĩ ithuĩ maragitĩra tũrĩ ithuike. They go in loud, marathiĩ magĩthiũrũrũkaga nĩgetha magakĩgitĩra arĩa angĩ. Ũguo na ithuĩ tũkona reke ithuĩ twĩgitĩre ithuĩ enyewe, tondũ andũ acio maroka onao matirĩ na mũcinga, marĩ ona mĩtĩ ta ithuĩ na mahiga. Onjoria mekwĩhumbĩte matonyo maramakũrana ta onjoria, amwe magĩkĩra nguo ndune na angĩ cia rangi wa kĩhuti, nĩguo nginya maabitha a borithi mamakũrane. Thayũ noguo tũrenda, na mũndũ wothe ũrenda kũrũrũngana athiĩ arũrũngane, no mũndũ ũkũhutia kĩndũ kĩa mũndũ ũcio nĩwe tũgũkorwo na ũhoro nake, nĩgetha tũteithĩrĩrie anyitwo nĩ borithi, athiĩ oerwo ikinya, tondũ hatirĩ kĩhoto biacara icokanĩrĩirio mĩaka ĩyo yothe gũtuĩka kũrĩkĩagwo mũthenya ũmwe, mũndũ agakoma arĩ mũtongu, agakĩa arĩ mũthĩni. Nĩ ũndũ maugĩte marĩkaga rĩrĩa rĩothe kũrĩ na mĩrũrũngano nginya rĩrĩa gũkagĩa na ũhoreru, ũndũ kũrĩkoragwo na mĩrũrũngano ya thayũ kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 37. Kitambo maandamano ilikuwa inaanzia huko Tom Mboya Street, inapanda huko juu. Sasa maandamano ni kama imekuja huku, na wenye wamekuja huku ni wezi. Sisi hatuna shida na watu wa maandamano, Gen Z hatuna shida na wao juu wanafightia rights zao. Sisi hatuna shida na polisi juu pia wao wanalinda nchi. Sisi shida yetu ni goons. Ithuĩ jurisdiction itũ ĩ thĩinĩ wa Kamũkũnji Police Station, and hau nĩho tũrarayas na OCS wa Kamũkũnji, ona acio wona twĩ nao hau nĩ borithi tũkwaragia nacio, nĩgetha in case tũngĩigua nĩ twahotererio no tũmahũrĩre moke. No wonaga ta hĩndĩ ĩno nĩ meka deployment ya borithi angĩ mena uniform, ta rĩu last time arĩa twarĩ nao maumĩte KICC. No nginya twambe tũgĩe na briefing, tũmenyane nao, nĩgetha twahotererio kana hagĩa na gathĩna tũkamahũrĩra, nĩgetha magoka tũgateithania. Leo nimepoteza karibu 100,000 kufunga kwa duka, so niko na uchungu sana. Niko na uchungu kwa watu wale wamefunjiwa duka, wale wamefungi, wa, wame, marafiki zangu wengine, mpaka rafiki yangu saa hii amekuwa mwenda wazimu, ameshikwa na nini, na depression, ako hospitali kwa sababu alipata duka yake imefunjwa. Thutha wa maabitha a borithi kũhinga barabara iria ciothe cingĩrĩte gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũgiria mĩrũrũngano kũhanĩka gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ mũnene, kĩrĩa kĩngĩ kĩhĩngirwo nĩ wonjoria, agũri na endia makĩremwo nĩ gũtabania thũgũrĩ yao, nayo thirikari ya kaũntĩ ya Nairobi na thirikari nene ikĩaga kũngania igoti rĩrĩa ingĩronganirie korwo thũgũrĩ na wonjoria nĩ iratabanirio ũmũthĩ o ta mũtugo. Ngĩribotera Inoro TV kuma gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngatho nyingĩ mũno, Mũriũki wa Mũcoki. Ũmwe wacio hau ũrauga atĩrĩrĩ, twĩna mĩũthĩ, tondũ o maroka na mĩũthĩ na mahiga. Nĩkĩo twĩna mĩtĩ ya macembe koguo tũkona matingĩtũhota mũno. Nĩ mwageithio nĩ Nyokabi. Nyokabi akoragwo kũrĩa Nyamakima. Twarutanie na Nyokabi kũnene mũno nake aiyĩtwo no ngunzi o ingĩ cia mũiyĩte na rauga atĩrĩrĩ, ĩ nĩma tũrarĩhaga o mũndũ ciringi 1,000 ĩyo ũtare nduka iria ciothe i Nairobi o mũndũ ciringi 1,000. Maragayanĩte section anga 12 cirarĩ, arauga irarĩ 12 zones. Yes. All 12 zones, koguo zones 12 cia Nairobi, o nduka nduka ĩgathiĩ ĩkĩrutaga ciringi 1,000. Ndenda tũke rĩrĩ, mũthuri ti wokiri haha tugire mũngĩkĩ kĩarĩ kiugo kĩa bata mũno. In fact, o tũgĩthoma mũgĩtũthomithia mũtwĩraga meĩtaga mũingĩ ki. Nĩ gwacoka guoka andũ maretwo youth. Youth for KANU. Youth for KANU manengerwo mĩũthĩ o ĩno tũrona ya manengerwo mĩũthĩ o ĩno tũrona rĩu. Eheria aya mararũĩra biacara ciao, arĩa mararũĩra biacara ciao, arĩa maroka kũhũra biacara ici rĩ, nĩ arĩhe handũ tũramona Sunday mbica icio ikenyagio gũkũ makĩrĩhwo harĩa Nairobi. Nĩ gũgagĩthira tondũ mũngĩkĩ ũrĩa mũngĩkĩrĩ wacokire ũgĩũka wokire makĩanjia kũrĩhagia manyũmba. Nĩkĩ? Tondũ mbeca iria maraheagwo nĩ ciathira, matirĩ na ha kwĩhocia. Koguo because they are a legit group known by the government, yeah, ĩraheo mbeca nĩ thirikari, nĩ merwo cariai kwa matatũ, cariai manyũmba. Tũgwĩka atĩa na gakurubu gaka? Nĩwona gakurubu gaka karaingĩra, nĩ ngũgũthakĩra story ĩngĩ. Gakurubu nyingĩ karaikarire karahũra karahũra karahũta, marauga mathiĩ ranji maraingĩra Quickmart. Unfortunately marakora irio matarĩ marĩa, marahobanĩirio nĩ borithi kũu makĩrĩa makĩnyuaga mĩzinga. Nĩ ũkuona ya stories ya tũgeka atĩa na ngurubu ĩno rĩu ĩranjia nyingĩ kũrehwo ĩkĩheagwo mbeca ĩkĩragwo thiĩ mũciĩ ma supermarket, thiĩ mũhũre ma biacara cia andũ, onaniai nĩ gĩkũyũ nĩkĩo kĩrehũra kĩo kĩenyewe. Gakurubu gaka tũgacoka twĩke atĩa nako tũtikaingĩra nyingĩ tũhane Haiti? Nĩ tuge maũndũ maya maingĩ rĩ, mawoni-inĩ makwa mathiaga na ũtongoria ũrĩa ũrĩ kũu bũrũri-inĩ, ũteti ũrĩa ũrĩ ho kahinda-inĩ kau, tondũ ũngĩtarona maũndũ macio mothe ma nginya ũhoro ũcio wa gangs icio ikũgwetagwo haha nĩ professor, cia jeshi la wazee inchikoro na kĩ ciothe ciambĩrĩirio kahinda ka Moi. Na ũngĩtara biũ kĩhumo kĩa gangs icio nyingĩ rĩ, rĩrĩa andũ mambie kuga nĩ marenda multi party, manine ũhoro wa single kĩrĩa single party system, nĩho rĩu Moi akinyire handũ na ateti ake makiuga rĩu njĩra njega nĩ kwambia kũgayũkania andũ na kũrehe militias icio, ĩ gangs icio cia kũhota gwĩka atĩa, gwĩteithia wathani wake. Koguo hingo ciothe ũhoro ũcio wambanagĩria na ũtongoria mũũru, mũndũ ũtarahota gũtongoria na njĩra njega, ĩ governance, agakorwo atĩ rĩu nĩ arahota kũ lose support ya andũ handũ ha kũdina, ĩgũkorwo atĩ nĩ ũreka maũndũ marĩa andũ marenda na ũgĩtongoria bũrũri na njĩra njega. Ũkona rĩu njĩra njega nĩ kwambia kũhũthĩra gĩthũri na kũhũthĩra mĩtaratara ĩtarĩ ĩrĩa yagĩrĩire ya gũthũkia, na rĩu hingo ĩyo nĩ ũkambia kũhũthĩra nginya imaramari. Koguo ũcio nĩ ũndũ umanaga na ũtongoria mũũru. Na njoke thiĩ hanini njuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũririkana kahinda kamwe ngĩaria na mũjumbe ũmwe wa kuma na kũu Mount Kenya wa UDA, warĩ supporter mũno wa mũnene ũyũ wĩ kuo. Na nĩ ngũririkana kahinda-inĩ kau ga campaign, tondũ nĩ mũndũ njũĩ kahinda karaihu, ndamwĩraga piũ piũ kweri mũrorora na mũndũ ũmwe gĩciragia mũndũ ũyũ nĩ mwega, na tũgakarania nake mũno. Rĩu kahinda kangĩ kũnjĩra kanjĩra atĩrĩrĩ, he nawe anga nĩ woĩ gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩgũtuĩra andũ aitũ mahĩtia tondũ nĩ magĩthurire mũndũ kũringana na ũrĩa siasa makĩona ihana, na nĩ metĩkĩtie na ngoro ciao atĩ marathura mũndũ mwega. No ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mbũri hingo ciothe kwĩragwo mbũri hiti ĩngĩkĩra ngothi ya mbũri rĩ, rĩu tikuga nĩ yatuĩka mbũri, no hiti ĩno yarĩ o hiti kuma o hingo ya mbere. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, tugire twarie ũhoro wa ma. Koguo ona andũ aitũ marĩ na mwĩhoko na kĩ hau nĩ tuge nĩ twahĩtirie, no tũkĩrora na thutha tondũ Tukwenda tũrore rĩu na mbere. Hingo ciothe o ũrĩa Gĩkũyũ kĩoigire atĩ ndongoria ĩngĩ twĩrĩ ingĩ itingĩkinya rũru, mũtongoria angĩkorwo arĩ mũũru na andũ mangĩkorwo makĩenda wega atĩa, gũtingĩka atĩa, maũndũ matingĩagĩra. Koguo thĩna witũ nĩ ũtongoria, na njuge atĩ ĩyo yagĩkorwo ĩrĩ lesson nene mũno, tũkorwo tũkĩrora mũno in future mũndũ ũrĩa tũratongoria, tondũ tũtigatuĩke atĩ rĩu kahinda ga siasa gakinya, kana nĩ mũjumbe, kana nĩ governor, kana nĩ president, tũrathura nĩ ũndũ wa emotions kahinda-inĩ kĩ kahinda kau. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ wekĩra story ĩyo ya andũ acio mareka gũthiĩ kũu makĩgitagĩra indo, hau hatirĩ mahĩtia, tondũ ũngĩrora nginya wa National Police Service Act, watho ũrĩa wathondekirwo thutha wa katiba kũhĩtũkio, wa National Police Service Act, niĩ nĩ ndarĩ team leader wa gũthondeka watho ũcio. Mawatho mothe marĩa megiĩ ũhoro wa thigari ni ndarĩ team leader. After the National Task Force on Police Reforms, yarĩ mũndũ wetagwo Ransley Jaji wa appointwo nĩ Philip, nĩ Philip appointwo nĩ Kibaki. Ndarĩ member na nĩ ndarehirwo ndĩ ngorwo ndĩ team leader mũnene wa mawatho macio megiĩ kĩ megiĩ thigari. Harĩ chapter ĩmwe twathondekire ya community policing, community policing forums, the community policing authority, na tukithondeka wega uria andu a kawaida marinyitanaga. OCS wothe, haria hothe harĩ na OCS, akanyitana na andu ahuri biacara, akanyitana na youth, akanyitana na andu a kawaida. Guthondekwo community policing forums nigetha andu magakorwo makiruta wira na ki toguo ahuri biacara mareka. Koguo hatirĩ na mahĩtia, na watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie. No mahĩtia arĩa mokire nĩ atĩ ateti nĩ maregire, makiuga matirenda ũhoro ũyũ wa atĩ andũ mambie kũnyitana, tondũ marenda kũhũthĩra thigari irĩ kĩ. Marenda ateti hingo ciothe until mũthenya ũrĩa tũkagĩa na mũtongoria ũretĩkĩra atĩ borithi ihũthĩrwo harĩ wĩra wa kũruta wĩra wa mũndũ wa kawaida, mathiĩ gũkorwo atĩ marathiĩ hingo ciothe maracera na mũndũ wa kawaida. Nĩ service. Nĩ service, ti ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ kũhũthĩrwo marahũthĩrwo na njĩra njũru. Until ateti tũkorwo twĩna mũteti ũretĩkĩra ũguo, gũtirĩ hĩndĩ maũndũ mageka atĩa, magacenjia. Na njuge atĩrĩrĩ, kahinda kau twekaga task force ya policy reforms, nĩ twathire na tũgĩikara Ngeretha wiki 2. Niĩ ona ndatachirwo na Scotland Yard Police. Ndaikarire mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire Scotland Yard borithi, mũndũ ũrĩa warũgamĩrĩire, ndatachirwo kũrĩ we wiki 2. Ona nĩ twarora nginya barabara-inĩ cia police cia London gwĩka kĩ community policing. Ti kuga atĩ maandamano maya marekwo na maũndũ maya marathũkio atĩ nĩ maũndũ matarĩ mekĩka nginya thĩ cia nja. No ngũhe ngerekano ngwĩre atĩ London riots mwaka wa 2011, kwarĩ na riots ona itaiganaine na ici cia gũkũ gwitũ. Ona tukiuga ti kuga atĩ gũkũ gwitũ nĩ kwega mũno, no ciao ciarĩ njũru makĩria, tondũ kahinda na kau ũngĩrora London riots icio rĩ, damage ĩrĩa yekirwo harĩ mabiacara na manyũmba na kĩ yarĩ equivalent ya bilioni 36 cia mbeca citũ cia Kenya. Bilioni 36 indo iria ciathũkangirio. Tũtirauga gũthũkia indo nĩ wega, nĩ mahĩtia, tũtirarega. No ndĩrakwĩra ngerekano atĩ ona kũu nĩ gwekire atĩa, tondũ ũrĩa gwekĩte nĩ atĩ harĩ mũndũ wetagwo Mark Dugan akĩũragwo nĩ mũborithi, na ũcio ũroragwo ti kuga atĩ nĩ maandamano ekaga, arĩ onake na mũcinga. Rĩu nake mũthigari agĩka atĩa? Akĩmũhũra, na arĩ mũndũ mũirũ. Andũ makĩrakara, makiuga mũndũ ũyũ nĩ kũmũnyita ũngĩekire atĩa. Gũkĩgĩa na riots njũru mũno mũno mũno, biacara igĩcinwo, matuka magĩcinwo, ngari cia borithi igĩcinwo, ona police station igĩcinwo. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ riots icio ciekirwo ta ciarĩ nginya London, ciarĩ Liverpool, ciarĩ Manchester, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe woragirwo nĩ mũthigari. Gũtirĩ, tondũ thigari policing yao ĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, borithi either no matũme riots ithiĩ na mbere ituĩke njũru makĩria, kana ciĩke atĩa, ithirathire. Either escalation kana de-escalation. Ona andũ arĩa makuire, andũ 5 rĩ, nĩ mũndũ rĩngĩ nĩ agũthwo nĩ ngari akĩũra, harĩ mũndũ rĩngĩ ũgũprotecta biacara yake rĩngĩ akĩũragwo hau, harĩ andũ 5 makuire, no ti thigari ciekire atĩa. Ũrĩa kĩrĩa thirikari yekire, David Cameron mahũthĩrire kamera CCTV, makĩrora andũ acio othe marĩ riot-inĩ, magĩthiĩ makĩmanyitaga ũmwe kwa ũmwe, manyite andũ 3,000. Magoti maikaraga nginya ũtukũ magĩthitanga andũ. Andũ acio othe makĩnyitwo, makĩohwo, magĩka atĩa, riots igĩka atĩa. 2009 kũrĩ hĩndĩ ciana gwatuĩkire atĩ fees ya university nĩ yongererwo, youth ĩkĩrakara, makĩambĩrĩria riots. Ona mahũrire ngari ya Prince Charles, na nĩ ũkuona nĩ Prince Charles ndũĩ nĩ ta mũtongoria na mũtumia wake. Mahũrire ngari yake na mahiga, gũtirĩ mwana ona ũmwe wekire atĩa, wahũrirwo rithathi kana agĩka atĩa. Koguo nĩ tũtige kũheana excuse ya kuga tondũ kwĩna riots. Na ũtongoria umanaga na president ũrĩa kuo. Angĩkorwo president nĩekwenda kũhũthĩra borithi ũru, nĩ kũhũthĩrwo na kĩ na njĩra njũru. Ndĩronire rũgano rwa Citizen ira 9 o'clock, Subaru irumanĩrĩire ũguo, irumanĩrĩire ikiũrũraga ikiũrũraga o kũrĩa mathiĩ magatiga andũ mĩĩrĩ ĩrĩ kĩ. Story ĩyo ndĩramĩonire Citizen ira. Andũ marathiĩ na Subaru rĩ, nĩ tũramenya Subaru nĩ arĩkũ mahũthagĩra, nĩ thirikari. Koguo biacara ici iracinwo Barakuja nyingĩ. Ndingĩkora Subaru thaa ici. Biacara ici iracinwo, gũtirĩ hĩndĩ supermarket ĩngĩtuĩka atĩ nĩ ĩrathiĩ ĩgacinwo, supermarket ya mũthuri mũndũ wĩcarĩrie tũindo twake tũcio maguna, gũtuĩke atĩ thirikari ndĩramenya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩnjiguithia ũguo. Na rĩu gwĩkinya nginya level ya andũ ta rĩu nĩ mambia kũ protect indo ciao nĩ kuona atĩ thirikari ndĩragĩka atĩa, ndĩrakĩmateithia. Koguo hatirathiĩ wega, maũndũ ti mega, no tigagĩkue ngoro. Ĩĩ. Teke njenga njũrie, koguo tũgwetire kiugo anarchy. Anarchy, yes. Rĩu tũkururĩire na ndauga experience ciakwa, ndakwĩra kũndũ andũ maraikara, wakora tondũ borithi nĩ kũgĩa na ndathũkanĩrio rĩ, rithathi igoka nginya kũrĩa ũraikara. Koguo rĩu koguo mbara no ũke nginya kũrĩa mũndũ arĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Macharia, tondũ nĩ warĩ thĩinĩ wa nĩ IPOA, nĩ wonire mũtumia wahũrirwo nĩ mũingĩ gũkũ taũni? Nonire mũborithi wahũrirwo? No monire? Nĩ ndonire mbica ĩyo. Nonire mbica ĩyo. Rĩu ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, okay, so do we criminalize police? Tondũ rĩu ndonaga anake iranjenga nginya menjaga, makoya mahiga, makahũra ngari ya borithi, ngona mũborithi ũyũ nĩ ara restrain. Ndoraria mũndũ ũmwe, one of the inspectors, my friend, mũrata wakwa, ndĩramũria atĩrĩrĩ, ta wĩriganĩrie wĩ mũborithi, future hana atĩa? Aranjĩria atĩrĩrĩ, nĩ gũkwendwo ndĩritũ twambe tweherio street-inĩ ta thikũ 10, kwaga mũborithi mwĩrangĩre, tondũ anjĩrire twerekeire rĩrĩ atĩ njenga nĩ ũrĩiguaga mwana waku nĩarenda gũtuĩka mũborithi, ũkamwĩra tiga, atĩ kũu nĩkuo anjĩrire niĩ ndĩritũ ndĩna ciana ta ciakwa na ciana ciakwa itigũtuĩka borithi, tondũ ũngĩrora rights group na kĩrĩ nĩ ta mũborithi arerwo we arũgame no ahũrwo, no oragwo, no ti ũhoro. Aracoka aranjĩra kaũndũ kangĩ, thaa ici rĩ, niĩ ndikĩrĩ wa mũbĩa, no araheaga ngerekano, aranjĩra he is a Catholic, anjĩra atĩrĩrĩ, njenga, thaa ici kwĩna campaign nene mũno andũ makĩringĩrĩrio gũtuĩka priests thĩinĩ wa kanitha wa Katoliki, ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte, kũgeria kũringĩrĩrio. Anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũgũkinya handũ ona kũgĩe na imenyithia cia borithi na andũ matigũthiĩ. Nĩ mwarĩ werĩ nĩ muonete ũguo atĩ we are criminalizing na tũkamena borithi matibatiĩ kwaria, nĩo mĩkora na tiega, na aya rĩ nĩ aciari, nĩ ciana citũ. So ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩna ũndũ ũngĩ mwega ingĩka Macharia rĩ, niĩ ndingĩenda gũtuĩka mũborithi. You see, so is there a conversation ĩbatiĩ gwĩkwo? Ateti ũrĩa mekaga rĩ, rĩu discussion ta ĩyo twĩnayo haha rĩ, nginya tũgakinya kuona ta twĩna doubts, ũguo nĩguo ĩyo, ũguo nĩguo muoroto wa ateti. Teke ngũtinde hau, ndĩrahĩtia, ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũũ twaragia nake rĩ ti mũteti, niĩ njenga nĩ wega therie, nĩ mũrata wakwa inspector mũtũrerete ciana nake. Rĩu ndĩraria ũhoro wa atĩ mũndũ ona itoĩ. Rĩu nĩ kũmwĩra ndĩramũragia, ũrona atĩa? Na nĩ ira. Ũrona atĩa? Anja yake ngũhe ũhoro, mũndũ wakwa, niĩ mwana wakwa ndangĩtuĩka mũborithi. Na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndirĩte na borithi kahinda karaihu mũno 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 mũno, kuma o 2008. Hand in glove ũrĩa ũraruta wĩra na kĩ na thigari, tukuga atĩ othe nĩo oru. In fact, majority ya borithi no mende kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩ yagĩrĩire, marekererio marute wĩra wa kũrangĩra andũ, tondũ andũ aya rĩ, ndũĩ nĩo nĩ aria maitũ, nĩ aciari ũguo waiga, nĩ arata aitũ, ti kuga atĩ ti nĩ mũndũ tani nawe. Thĩna umagĩra ũkorwo atĩ kũrĩ ateti marenda kũmahũthĩra ũru, ona nginya he kagurubu rĩmwe gathiaga gagathondekwo nĩko karathiĩ gagĩkaga atĩa nginya gakiũraga andũ, ti kuga atĩ nĩ borithi ciothe. Na rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ tuonire mwanake ũgwĩtwo Kariũki, ũyũ warĩ venda, na twake wega thikũ ici nĩ ũndũ wa social media andũ nĩ mekũhota kuona ũndũ open na makahota gwĩka atĩa, kwĩpacĩra their judgment. Mwanake ta ũcio nĩ mahĩtia marĩkũ ekĩte? Mũndũ ũcio ũrona nginya nĩ oete moko na igũrũ, ona arĩ na thutha nĩguo areka atĩa, ũgacoka ũkamũhũra rithathi na andũ nĩ marona. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩcoka ũiguithie mũingĩ atĩ mũborithi ũcio nĩ mũndũ mwega. Ĩ mũtumia ũyũ nake wahũragwo? Mũtumia ũcio ũcoka wone mũndũ ũgwĩtwo Baba Ojwang arĩ cero. Ona ndarĩ demonstration agĩrwo kwa nyina. Ĩĩ, agĩrwo kuma kwĩ nyina, arehwo na konja na kĩrĩa arathitangĩrwo rĩ, ti kĩndũ na kĩrĩ na kũrĩa kĩrĩ. Wacoka wamũraga arĩ kũu thĩinĩ, gũtirĩ ndũ ũngĩcoka ũiguithie mũndũ wa kawaida atĩ na mũthigari ũcio ũratuĩka ũguo aracoka akandĩka statement akoiga atĩ nderirwo nĩ OCS atĩ njeri maramari nĩgetha twĩke atĩa, mũndũ ahũrwo aheo discipline. Hingo ciothe reke ngwĩre, handũ hothe harĩ na mũingĩ rĩ, hatiaga ihĩtia rĩkuma, tondũ andũ matikorwo ndũĩ, andũ marutaga wĩra na emotions. Ũngĩrora, ũngĩthoma ũhoro wa philosophy rĩ na psychology rĩ, hingo ciothe andũ marĩ mũingĩ matikorwo makĩreason. Koguo kaũndũ ta kau rĩngĩ mũthigari agĩthiĩ kũhũrwo, ti kuga atĩ nĩ kaũndũ kega, nĩ kaũndũ koru, na nĩ kagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo atĩ nĩ kaũndũ koru. Makĩria hatiagaga kĩmaramari kĩmwe gĩgwĩka atĩa, gĩgwĩka ũndũ ta ũcio. No ũngĩrora kaingĩ ũrĩa niĩ njũĩ ũhoro wa mũingĩ, kaingĩ marĩ kuona, tondũ ona mbica icio nĩ wonire mũthigari ũmwe watuĩkire atĩ nĩ atihio, andũ makĩmũnyita, ona no mamũtwara ngari nĩgetha atwarwo kĩ borithi ama mĩtwarwo thibitarĩ. O he clip yonanagio kũu social media, ciana icio cia Gen Z igĩteithia mũthigari, na aingĩ ao ũkona na maraoka nao na makĩaragia wega ona magĩkenaga hamwe. Koguo majority ya andũ aingĩ matikoragwo mena thĩna na thigari. Ona ira Ona ndonire hanini. Maranyua cai hamwe. Manyuaga cai andũ aingĩ, community makoragwo marĩ na thayũ na wendo mũno na thigari. No thĩna umagĩra rĩu arĩa imaramari irahũthĩrwo ũru kũraga andũ. Wĩ mũndũ ta rĩu harĩ mũndũ ũrĩa oragire mwanake wetagwo Rex ũyũ, ũkona piu piu mũndũ aranyita ũguo akaruta thigari rithathi akahũra ĩtarĩ nyamũ aroraga. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ expect atĩ andũ nĩ marona makĩũragwo, nĩ marona ũrĩa mĩĩrĩ ĩreka kĩrĩa. Rĩu ta rĩu nĩndakwĩra mũndũ mwanake ũcio ũretwo Brian Kimutai ũcio wa Kitengera, kũratuĩka ona nĩaraturĩtie maru, ona akoya moko na igũrũ, aroka arahũrwo kĩ rithathi, andũ mangĩcoka makene nĩ ũhoro ũcio atĩ. Koguo nĩ tũrore mahĩtia harĩa marĩ, atĩ thigari onacio nĩ citige gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo, nĩ matige gwĩtĩkĩrwo nao kũhũthĩrwo na njĩra ya kũraga andũ tarĩ nyamũ. Onao nĩ aciari, icio nĩ ciana citũ, aya nĩ andũ. Mũndũ no mũhaka wĩra ũrĩa wothe mũndũ aheo nĩ akorwo ena ũmũndũ. Kana nĩ mũteti, tiga gũtuĩka atĩ ũrathiĩ ũkahũra ũkahũra hĩ, ũgatete, ũkahũrĩra mũnene rũhĩ rĩrĩa rĩrĩa aroraga andũ na rĩrĩa aranyamaria andũ, atĩ ndũ we nĩ ũrateithio wĩ mũthigari. Tiga gũtuĩka atĩ no etĩkĩra kũhũthĩrwo gũthiĩ kũhũra andũ rithathi na ũgacoka ũtigwo ũrĩ thĩna-inĩ ũrĩ kĩ ũrĩ wiki. Ũrĩ wika. Makĩria ma harĩ kĩũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya, bwana wa igũra, nĩ tũkorwo twĩna ũmũndũ hingo ciothe. Ona ũrĩa twĩragwo nĩ philosophy nĩ atĩ hingo gũkũ thĩ rĩ, bata ũrĩa mũnene mũno nĩ tũkorwo twĩ wĩna ũmũndũ, a good human being, good Ũrauga natured. Ũrauga utu. Utu, nĩ ũkorwo wĩna utu hingo ciothe harĩa ũrahĩtũkĩra rĩ, harĩ maũndũ waganu ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra. Ũkorwo ũkĩmenya atĩ bũrũri ũyũ nĩ bũrũri witũ ithuothe, na andũ arĩa tũraikarania nao nĩ andũ ta ithuĩ, kana nĩ mũkabira ũrĩkũ, kana nĩ mũndũ wothe, ikara wĩna utu, tiga gũtuĩka nyamũ. No njekare njũĩ ũrenda tũikĩrie. Ndĩrenda tũikĩrie. Na tũkwenda ũtũcokerie rĩrĩ kĩũria mũthuri ũrĩa ũcio na ndigatinde ngĩũrio, no anjĩre rĩu rĩ, na ithuĩ twarizaithia atĩrĩrĩ, rĩu tũgitĩte ta kũrĩa twĩ thĩinĩ wa ceceni ya borithi, tũkagitĩra ithuĩ, tiguo no mũtiraigana tũgatigana na ithuĩ tondũ tũtikwenda gũka kũrĩa mũrĩ. Nĩ mwahinga Thika Road, one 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 professor, hingai hingai ithuĩ tondũ tuoka ndwaigua noigua meciria marĩa mekuo ona mwahinga ĩ. Ta rĩu nĩnyonire kanyamũ gekwandĩkĩtwo nĩ borithi rũcinĩ Njenga ĩkugĩte atĩrĩrĩ, na mũgĩtũteithĩrĩrie kweheria mahiga macio maraigirwo nĩ ciana cianyu bara rũcinĩ. Rĩu rĩ, ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa professor ma twĩnaguo. Ndĩrenda tũikĩrie, tũikĩrie o hanini tũgĩcokereria rĩ, nĩ tũkũrania nũ ũyũ ũratũmana, ena rĩciria rĩrĩkũ. Na tondũ niĩ kĩeha kĩrĩa ndĩnakĩo kĩnene ndĩ ta Njenga wa Mbui na mũkenya nĩ atĩ 2027, 2027 June na July nĩ gũgakorwo na maandamano o ta maya ya tukĩririkana Gen Z na tukĩririkana Sabasaba, kwa gũkorwo gwetereirwo nĩguo gũtikanagĩe ithurano mweri ũcio ũngĩ ũgoka. We have to ask these hard questions tondũ kwĩna mĩhwa ĩrathiĩ ĩgĩikagio njamba ya wĩra na gũtiaragio ũguo recklessly. Kwĩna mĩhwa ĩrathiĩ ĩgĩikagio atĩ gũtigakorwo na ithurano. Andũ ndĩraikarire nao rĩu nĩ ngũkwĩra nĩa na nĩa maumĩte kũ, maratheka, akanyua kanyamũ gake akũria wĩna marĩ gũkagĩa ithurano. Akurorete uguo ahingite ritho rimwe uguo. Ĩtagwo mono eye. Yeah? Ahingite ritho rimwe uguo. Ndĩra tũikĩrie. Coke ta rĩu gwitũ Kabete. Njamba ya wĩra. Can you imagine gwitũ Kabete? Andũ maraumĩra kũkĩte andũ matoĩkaine makĩenda gũcina Kĩng'ero police station. Andũ matoĩkaine marenda gũcina Kĩng'ero police station. Andũ manyitĩirwo handũ hetagwo kamũtĩ-inĩ. Maracinĩrwo kĩrĩa maracinĩirwo. Nĩkĩ? Tondũ andũ nĩ marona aya tũtimoĩ. Aya tũtirĩ twamona gũkũ Kabete ĩno. Aya marenda gũka gũcina borithi itũ, marenda gũcina indo citũ. Gũtuĩke nĩ ithuĩ a Kabete tweka atĩa? Marerwo ũkai. Tũikĩrie. Coke kahinda gatarĩ kũnene. Is that how you treat an officer of the law, a distinguished officer of the law? So they have sullied my reputation completely. I don't think I'm going to recover. Because even I'm told one of my nephews, when they saw me on TV, he asks his mother, is my sister, and Mom, when Ango is a thief, how do you repair that? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka gũkũririkania atĩ tũtigarĩtie o broti nini tu mũgũnda ũyũ wa Ibrikani Phase 4 ũthire. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ũke wĩgwatĩre broti yaku ya 50 by 100 na thogora wa 175 warĩha kashi na warĩha na installment nĩ 195. Ngwĩraga mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 22 kuma Emari taũni na ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emari ĩthiĩte Kĩmana. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Embu, Matuu na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu thaa ici 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited arĩa maigithĩtie na ithuĩ nĩ moĩ atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Jehova nĩ mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya star 860 star 414 hash. Manyina wendie na kũu gũkũ gũtirĩ mũndũ ũrenda kwaranĩria nawe. Gũtakinyĩte handũ na gũgatuĩka atĩ nĩ ngũcokia baba nyũmba ĩno. Niĩ ndikũrĩa kĩndũ ona itata rĩa maĩ ndigũkunda. Nginya mũirĩtu ũrĩa njiarĩte arandiganĩria. Ndĩrarĩ mũrakaru na nĩkĩo ndĩrekire mahĩtia ta macio. Rĩu ti kuga atĩ nĩ ndĩrabangĩte gũkorwo ngĩka maũndũ macio mothe. Rĩu njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Njagĩrĩirwo nĩ kwaria kana gũkua? Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũyũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa theatre hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwageithio mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Mwarimũ Jagon. Arauga most professional men in today's show, senior citizen Mwalimu Jagon, kuma kũrĩa Kandara. Asante sana. Nĩ ndona ona gũkũ kũngĩ maingĩrĩte mũno mũno, makauga thank you for bringing us this gentleman, the voice of reason, for what for the kind of things that are going on into the country. Nĩ ngũthiĩ ngĩcithomaga ciothe o ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Nĩ njũĩ Masi nĩ ũgwĩkĩrĩte story ĩyo ya kũndũ kũ andũ maraugire mathiĩ ranji. Ta reke tũmĩone. Kĩroko kĩa mwambĩrĩrio wa kiumia barabara ya Thika. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa tũkoranĩte nayo. Gũtirĩ ngari ĩgwĩtĩkagĩrio kũmĩhũthĩra kumana na watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo nĩ maabitha borithi arĩa macokithĩtie ngari o yothe ĩkũgeragia kũmĩhũthĩra. Na thabarĩ itũ barabara-inĩ ĩno ĩratinĩkĩra mwena wa Gĩthũrai, kũrĩa morũrũ ma arũrũngani arĩa mataretĩkĩria ngari ihĩtũke macũngĩrĩirie tũrũgame. Na kwa haraihu arũrũngani aya makongerereka. Na kwambia nditimũrano ya ndogo ya gũita maithori na mahiga makĩenda metĩkĩrio gũthiĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, no magirio makahinga barabara na kĩrĩa gĩothe menakĩo. Arĩa nini mahotete kũhĩtũka mĩgĩko mekorete magĩcokithio nĩ arũrũngani arĩa matauma natha na mũndũ kana ona ngari ĩrĩa wĩnayo. Na ta haha matatũ ĩno ya ũkui wa mũingĩ ĩratigwo ĩtarĩ na wĩki o tiga kũiga thii mũkĩra-inĩ wa barabara na gũcokoroka. Maya magĩthiaga na mbere ciĩhanda thaa 8 arũrũngani aya marũgamĩtie mũrũrũngano na makaiguĩka makiuga mathiĩ kũrĩa ranji, na haha nĩho amwe ao mathiĩte supermarket ya Quickmart Zimmerman na gũkua indo itarĩ iramenyeka nĩ cia mbeca cigana. Amwe ao makĩriganĩrwo matiuma kuo kĩwatho thutha wa gwĩkora makĩrĩa, na angĩ makĩnyua kĩrĩa kĩmanyotoraga na gũkorererwo nĩ maabitha borithi marĩ thĩiniĩ. Supermarket ĩno ya Quickmart nĩ ĩmwe ya nduka iria ciyĩtwo gũkũ mwena wa Roysambu nĩ ekinaĩ metuĩte arũrũngani. Maabitha a borithi makĩhota kũnyita 7 ao thutha wao kwĩhingĩra thĩiniĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Ngatho nyingĩ mũno, Njenga Wambui. Naigua atĩ makariganĩrwo matirĩ kũu kĩwatho, no ti kũriganĩrwo nĩ tondũ he mũndũ ũrĩa ũmahete hinya, koguo maraigua hinya ũrĩa wĩ thutha wao rĩ ta matangĩnyitĩka. Mũndũ agĩkora kũu na ĩndũ na maroya kĩrĩa na mũzinga aikaite aci na ona tũbatiĩ njega kũria atĩrĩrĩ, okay, hau rĩ mũndũ ũcio nĩ gũtũmwo ĩ kana nĩ kĩmaramari? Nĩ hatũkũgayũkania atĩrĩrĩ, tau waganu rĩu ta ũcio ndĩrakwĩra one of our engineers araikĩirio njeki njenga ũtukũ akĩinũka thaa 3. Ũcio nĩ mũndũ ũratũmĩtwo. Reke tuge atĩrĩrĩ, no twambĩrĩrie kũnyagia mĩario ĩno, tũmĩnyagie tũrigwo he kĩndũ gĩtagwo accountability. Twambĩrĩrie kuga ĩ Njenga nĩwe ũrekĩte na nĩa nĩwe ũrekĩte. Twaikarire thĩ ta bũrũri tũkĩbanga ũrĩa tũkwĩyatha na tũkĩandĩka katiba, tũkiuga ũrĩa tũgwĩka atĩa, tũkwĩbanga. Rĩu mũndũ ndakambĩrĩrie kũrehe matũhũhũ mangĩ atĩ nũ ũrekire atĩa, nũ ũrekire atĩa. The truth of the matter nĩ twaikarire thĩ mĩaka ĩyo twaikarire tũgĩcira ũhoro wa katiba, tũgĩcoka tũgĩikara mĩeri ĩngĩ nĩ tondũ ndarĩ mũtongoria wa katiba ĩyo, mĩeri ĩngĩ ĩtanyihĩire 8 tũgĩka referendum nĩgetha tuge ũrĩa tũkwenda gwĩka atĩa. We kwanja we nĩwe warũgamĩrĩire katiba ĩno. Yes, nĩ ndarũgamĩrĩire katiba ĩno nĩgetha tuone ũrĩa tũkwĩyatha. Na ndekĩte ũguo tondũ nyumĩte haraya, ndanakwĩra thirikari ya Moi yatwagagia nginya twarigwo kana nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rũciũ. Ũkĩripota every Monday kwa CID kĩrĩa ũrathiĩ gũthomithia kĩrathi Moi University. Ti ũhoro warĩ mũthaka mũno. Rĩu rĩ nĩ ũndũ ũcio tũgĩũka gwetha gatiba, tũtiethaga gatiba tondũ gatiba nĩ ciethagwo. Twethaga rũciũ rwitũ na rũciũ rwa ciana citũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa twaikaraga kĩng'ang'a-inĩ gĩkĩ gĩa Kĩmũrĩ University ĩno, tũcoke tuge goons iria Atĩ goons ireka, goons itirĩ ũndũ ireka tondũ katiba ĩna accountability. 13th of September, 13th of September 2022, twarũnganire Kasarani ithuothe twĩ TV-inĩ, arĩa matahotire gũkinya Kasarani, arĩa angĩ tũrĩ marendio-inĩ, tũkiuga aĩ waigua, tukihita tukiuga nĩ tũkũrangĩra katiba ĩrĩkũ na ũkĩheo rũhiũ rwa kũrangĩra bũrũri ũrĩkũ ũyũ. Mũthenya ũrĩa supermarket yakwa yahĩa, mĩitũ yoima o kũrĩa riuma, kana nĩ mĩitũ ya gwĩtua kana nĩ mĩitũ ya kũrehwo, tondũ mĩitũ ĩna ngurubu tofauti. Kũrĩ mwanake ũtarĩ wĩra erwo supermarket ũmũthĩ tinangĩre tũthiĩ tũkaiye, harĩ mũngĩ nake wandĩkwo nĩ Njoroge nĩgetha athũkie supermarket ya ng'ania tondũ nĩyo makompitaga nayo. Harĩ ũngĩ nake warehwo nĩ thirikari ya county kana thirikari nene atĩ nĩgetha areinforce borithi, tondũ gũtirĩ mũndũ taramenya tear gas cia borithi nĩ inyihĩte, boroboro ciao nĩ inyihĩte, ũhoti wao nĩ wambĩrĩirie kũnyiha tondũ mĩaka twathi mĩaka ĩyo 3 ya haro kuma 23rd of January 2023 twacoka twathiĩ nginya twarĩa mbũri cia mũthuri wa mwanake wa Kenyatta. Twathiĩ ũguo twacina ofici cia Raila, twathiĩ ũguo Gen Z maingĩra, twathiĩ twambĩrĩria kũragana. So it has been a prolonged 3 years of a low intensity civil war ĩtahoreraga, kana wanyita ũguo. Thirikari nayo budget ya bara ndĩarĩ nayo, na twaingĩra kĩ bara ĩtarathira na raia. This is where ũguo thirikari ĩkanyihia capacity. Ũguo mbere thirikari either ya matũra, county government ya Nairobi, kana thirikari ya gatagatĩ through the security branches ciayo nĩ mararecruit goons twĩ hamwe, no matirarecruit atĩ nĩgetha meke atĩa, nĩgetha me protect, tondũ they are nĩ marusĩte grounds nĩ ũndũ wa mĩkora, nĩ ti mĩkora, nĩ ũndũ wa Gen Zs. Nĩ Gen Zs. Ũguo nĩgetha mũma contain mũrehe kĩ goons. Nĩkĩo ũrona mĩtĩ ĩyo ya macembe nĩ mĩtheru, gũtirĩ umĩte Korogoco, nĩ mĩerũ, gũtiumĩte Mathare, nĩ mwerũ, tondũ kwa umĩte Mathare nĩ ũngĩrona ũrĩa ũhana. Ũranyita ũmwe? Wĩna ũmathare atĩ Ũrahutia ũmwe? Mũtĩ ũcio rĩu niĩ tũtingĩaria ũhoro wa kũhutia mũtĩ tondũ niĩ nĩ ndĩkĩrĩmaga na nĩ ndĩkĩgũragĩra andũ akwa wĩra. Nĩ tondũ nĩ ũrĩa ũraria wĩna wĩna wĩtĩkio nĩ mũtheru mũno na nĩ ũkĩrĩ mwerũ. Mũtheru ũrakĩwona nginya haha TV-inĩ ũhana tai ya mũthuri ũyũ, nĩkĩ we ũtarawona harĩa ndũrĩ na rũrua? Ũrenda kuga ĩno ndĩanahũthĩka rĩngĩ? Ndĩrĩ yahũthĩka, no nĩ this is newly supplied. Yeah, these are newly supplied tondũ mũtĩ wana wanarĩma rĩ wa icembe rĩ ũhangũrĩtwo icembe nĩgetha ũkarute wĩra ũcio. No igua ndake makiuga kana atĩrĩrĩ. wanahutahutio. No kwĩna ndake marauga atĩrĩ ĩno nĩ kũgũra tũragũra. No ya Koguo no ũmĩgũre nginya hardware. No hatirĩ thĩna tondũ mĩtĩ ya macembe ĩgũragwo hardware na kũndũ kũngĩ gũtirĩ mũtĩ wa nĩ andũ anini mothe maicagia mĩtĩ ya macembe Na mao. mathanwa. Na mathanwa. No tũraria atĩrĩrĩ, tũtikaruzi principle ĩrĩa tũrĩ nayo, tondũ niĩ ngĩthiĩ Naivasha nĩgetha tũga support committee of expert ya parliament kĩroko kĩu, Uhuru amene mũthuri gwĩtwo Mwai wa Kibaki nĩ atwĩtire na agĩtwĩra mwathiĩ kũrĩa, niĩ ndirenda kũmenya katiba ĩyo ĩhana atĩa kũu thĩinĩ, ndĩrenda thimũ ndehere one center of accountability, tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ na thirikari ya nusu mkate, Raila kũrĩa agokĩra kĩroko akauga ũrĩa kwenda, Kibaki nake oiga ũũ, nake Raila agacokia ũũ. Ũhoro ũcio nĩ watũnogetie mũno kũgĩa na koigi erĩ bũrũri kĩ ũmwe. Ũguo Kibaki oigire mũndehere thirikari nĩ one center of accountability. Two centers of power. No, tutigakorwo na two center, tiga centers of power, twaria principle nĩ accountability, atĩ mũico-inĩ rĩ gĩkarigia nau. Ũguo ũmũthĩ tũroiga anake ĩyo ũraria ũhoro wayo, root cause yayo nĩ kũremwo nĩ kũrangĩra gatiba, na gatiba ndĩrangĩragwo na marithathi, ĩrangĩragwo na thayũ. Katiba ndĩrangĩragwo na tear gases, katiba ĩrangĩragwo na kwaria na andũ aku, tondũ nĩkĩ kĩragira kĩratũmaga Ruto aingĩre Mount Kenya, agoka nginya gwitũ gwĩtagwo Icaki, kũndũ tũthiaga tũrutĩte iratũ, harĩ kũndũ tũngĩ hangĩ ũkiuma Icagaki nĩgetha ũthiĩ Irembu hau ũguo no nginya ũngĩruta iratũ tondũ barabara ũrĩa ĩrahanaga. No Ruto nĩ arahotaga gũthiĩ nginya kũu na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũikia mũguĩ kana mũrume. Tondũ Uhuru nĩ arangĩrĩte katiba. That was the point. Uhuru nĩ arangĩrĩte kĩ? Katiba. Uhuru protected the constitution to the hilt. Nĩkĩo Ruto ekũhota gũtonya nginya kũrĩa gwitũ Kenya njerũ kamũiguaga nĩ akũgerete kũu. Ũgathiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga ũgakoraga ararĩ kũrĩa hũgũrũrũ cia mũtitũ. Atarĩ mũndũ ũramũria. Ũmũthĩ the bigger picture, tũtika lose the bigger picture. Tondũ no twambĩrĩrie kũ lose bigger picture tũkĩambĩrĩria kwaria andũ marahũra nĩ angĩ mangĩgoka ngekona. Nyokabi wa Kamũkũnji wa Gĩkomba areciria gwetha goons tondũ indo ciake ndekwenda ithiĩ na ndekwenda gũthĩna arĩ muoyo. Tondũ ũmũthĩ kũrĩ mũndũ ira ũrarĩ mũtongu ũmũthĩ nĩ athĩna. Ngwendaga ngĩrĩkia ndĩri tũgũcokia harĩa tumĩte nĩgetha ũnjũrie kĩũria kĩu kĩa kana nĩtũgakorwo na gĩthurano kana tũtigakorwo nakĩo. Wakiri acokie. Tũkũrĩkia nakĩo na haha rĩ. Rĩu haha rĩ, haha tũrĩ rĩ, tũrenda kuga atĩrĩrĩ, thirikari yethe njĩra cia kwaranĩria na anake ndĩkathi njĩra icio Raila aratũgeria cia conclave cia ngandũ ciake akĩyethera biacara ciake cia kũhũra tondũ ahũraga biacara ya siasa ya thirikari. Ĩ rĩu tũthiĩ Bomas twambĩrĩrie nĩ Bomas ciake tũraria no tũramenya Bomas. Conclave nĩ ta Bomas. Conclave ti Bomas, rĩu twambĩrĩrie kũngana, ĩ tũgĩthiaga kũrĩa matũra Kĩnoru, tũgĩthiaga Ihura, twambĩrĩrie kwaria nĩ ũndũ nĩ atĩa tũtoĩ tũgĩthura Ruto tũtiamenyaga nĩ atĩa nĩkĩ tũrathura. Araugire andũ macokanĩrĩre. Atĩ macokanĩrĩre nĩgetha tũcoke tũthiĩ referendum. Tũthiĩ referendum ya gwĩka atĩ na andũ nĩ marauga one term, aya angĩ makoiga anga kĩ two terms. Ithuĩ andũ matiambĩrĩirie kũmenya ũrĩa atĩa marenda. Gũtirĩ choices twĩ nayo. Kĩrĩa tũrenda nĩ bũrũri witũ ũkorwo na thayũ. Once thirikari ĩtige kũrely na goons, ĩrely na raia yayo. Tondũ only the people can protect their government. Only the people. Two, andũ a biacara maheo protection ya indo ciao. Tondũ ũmũthĩ na wakiri njerũ nĩ ũkũnũnga haha. Na niĩ ndĩ insider wa thirikari nĩ ngoretwo ngĩmenya. Supermarket nĩ a utility ya thirikari. Ti ya raia. Wahingũra supermarket, you are an asset to the government. Tondũ ũrabidi andũ a thirikari. It is not upon you to protect supermarket yaku. Nĩ Nĩ thirikari yagĩrĩirwo kũ protect supermarket. The moment goons ciaingĩra kũu, you should claim reparation from the government. Tondũ nĩyo yagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Gũkũ protect. Na nĩ tũngĩacokia hau tũtanarĩkia tuge atĩrĩrĩ, nayo raia itũ hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ yacinwo, hĩndĩ ĩrĩa borithi yacinwo, hĩndĩ ĩrĩa ngari cia county assembly kana county government ciacinwo, hĩndĩ ĩrĩa mwacina bengi ĩrĩa ĩ hau, ti thirikari mũracina, nĩ inyuĩ mũreka atĩa? Mũrecina. Tũnyite ũhoro ũcio. Ũguo twĩna responsibility ya kũ protect police stations. Twĩna responsibility ya kũ protect all utilities iria tũrahũthĩra. Okay. Ta rĩu Njenga ndĩronire gĩtengera thibitarĩ ya gũthĩnja atumia maraheo ciana. Nĩ ũronire? CS andũ maraingĩra. Ĩtiguo tu nĩgwatonywo ũguo ũragweta ũhoro wĩgiĩ utilities. He mũthuri itekũgweta anjĩrire atĩrĩrĩ, na wathiĩ ũmere tũkarĩkania manda niĩ matingĩnjinĩra supermarket yakwa. Tondũ akorwo nĩ ndaga borithi kũndangĩra rĩ, nani atĩa ngwĩka? Niĩ nani kĩndũ itegwĩka ndikuma nja wa mũrango wakwa, no mũndũ wothe ũkaingĩra supermarket yakwa rĩ, Njenga rĩ, nĩ gũtũngana na kĩrĩa gũtũngana nakĩo. Tu no wega kwĩra youth ĩno atĩrĩrĩ, na nĩnjũĩ nĩ ũkũmera, no nĩ mũraria mũno ũhoro wa borithi kũratha andũ, no nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno private citizens me mĩcinga. Nĩguo kana tiguo? Mũndũ ũcio rĩrĩa aheagwo mũcinga ta Njenga rĩ, ũkoragwo ũrĩ wa gwĩka atĩa? Wakiri nĩguo ona yuthi ĩkiumĩra bara rĩ, mamenye ũkiumĩra bara rĩ, hĩndĩ ũraikia njeki ũkaikĩria Njenga na ngari yake rĩ, we ũreciria atĩ ũhoro wake angĩkorwo e armed. Hihi nĩ atĩa onao yuthi ĩno na andũ aya maraumĩra, kana nĩ mĩkora kana nĩ goons, ona ũngĩmera ta mũno general public, to ona twarie maya mothe Njenga rĩ, ndũĩ twĩ bũrũri ũmwe wĩtagwo bũrũri witũ wa Kenya. You see, responsibility ya nene mũno ya thirikari na makĩria mũtongoria nĩ kũ provide andũ na security. Ũcio nĩ mũtongoria wothe kana thirikari ĩngĩremwo nĩ kũhe andũ security, ĩyo ti thirikari. Na ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ ũtongoria-inĩ. Ĩkaba rĩu hingo ciothe andũ mana Korwo atĩ nĩ mathura thirikari ona arĩa matamĩthurĩte, tondũ mũtongoria arĩkia kũhĩtithio, arĩkia gũcinda, ka nĩ wamũthurĩte ka ndwamũthurĩte, ũcio nĩ mũtongoria wa andũ othe. Wĩra ũrĩa mũnene mũno wa mũtongoria na thirikari wa mbere nĩ kũheana security, ku make sure atĩ andũ mũndũ othe ena security. Koguo angĩkorwo thirikari ndĩhota kũheana security, thĩna nĩ wayo, macio mahĩtia nĩ mao. Tondũ ndakũhe ngerekano, ndakwĩra konta kũrĩa UK ĩrĩa kwarĩ na riots njũru, ona maũndũ macio mothe mekĩkire, andũ arĩa mahĩtagia othe nĩ mathire makĩnyitwo, njĩra ikĩhũthĩrwo, makĩnyitwo na magĩka atĩ na makĩohwo. Hingo ciothe kũrĩ kũgĩa na ngũĩ rĩ, nĩ kũrĩ arĩa magĩkorwo makĩrehetwo nĩ thirikari, no na mĩkora nĩ ĩkaga atĩa, nĩ ingagĩrĩra hau. No kĩhumo kĩa ũhoro wothe, toguo professor ekugaga rĩ, nĩ tũrore thĩna wothe ũroimĩra ha. Thĩna wothe ũroimĩra gũkorwo atĩ ũrĩa ũrotongoretie thirikari ĩno ndararania na anake aya. Ndara na to kwaranĩria, nĩ kũthondeka bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ gũtingĩtuĩka wĩra waku no kũiya, ũgatuĩkaga andũ nĩ kwananga mbia, economy ndĩraruta wĩra, andũ matirĩ na mawĩra, anake aitũ maroima macukuru nĩ magire nginya na mental health issues. Koguo kwĩna mathĩna, akorwo nĩ andũ pay slip ciao mbeca nĩ iratinio, services itiraheanwo, andũ ti akenu. Reke ngũcokie na thutha. Anake ao oiga Nĩ. akwaranĩria nao a okay. See. Reke tuge president ũmũthĩ nĩ auga atĩrĩrĩ, okay, Gen Z abatiĩ kwaranĩria nao na njĩra ĩhana atĩa? Ũndũ wa mbere, ona ndĩrona nĩ arĩtie nao, tondũ arĩ X kũrĩ hĩndĩ kahinda gaka karĩ ka 2024 rĩ, ona nĩ oigire ekĩrwo nyamũ ĩno ĩgwĩtwo X space na mathĩna mao ti kuga atĩ ndaramamenya. Ũndũ ũmwe wa mbere nĩ atĩ tika excuse mũtongoria na tika excuse thirikari, tondũ nĩ maramenya thĩna wothe kĩhumo nĩ ũrĩkĩrĩkũ. Ũkorwo atĩ nĩ marananga taxes, magoti ma andũ, matirathondeka economy, nĩ maraiya, nĩ mareka atĩa na kwĩhũra gĩthũri kũmaruma. Rĩu ũngĩtuĩka wĩ mũtongoria atĩ worio kĩũria ta rĩu nĩ arorio kĩũria kĩa ũhoro wa kanitha ĩno ya State House, nĩ kũruma andũ, kũnyũrũria andũ. Mũtongoria hingo ciothe nĩ ndungata ya andũ. Ndungata hingo ciothe wananengerwo ũtongoria, kana nĩ president, kana nĩ MP, kana nĩ senator, kana nĩ kĩ, ti ũtuĩke atĩ rĩu we nĩ waheo ũtongoria, we nĩ waneneha gũkĩra arĩa mekire atĩa, magũthurire. Nĩ ahe andũ gĩtĩo, nĩ athondeka economy, matige kũiya, nĩ mathondeke maũndũ marĩa mangĩhota gũteithia ciana ici. Ciana ti kuga atĩ ciana icio irathiĩ barabara-inĩ nĩ gũkena, atĩ thĩna atĩ kĩrĩa marenda nĩ gũthiĩ matinde hau barabara makĩdemonstrate, magĩikia mahiga, makĩũragwo rithathi, gũtirĩ. Hau kĩwatho rĩ, o nĩ mareka ũrĩa kwagĩrĩire? No niĩ ndikwenda. Ũguo oiga ta rĩu kũhinga bara rĩ, gũikĩria andũ kana that form of anarchy rĩ, are they also justified? No, gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kũbunja watho, kana nĩ mũthigari, kana nĩ mũndũ wa kawaida, kana nĩ president, kana nĩ mũhunjia, kana nĩ gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio. Nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩ, mũndũ abunja watho nĩ oerwo hatua, kana nĩ mũndũ mũnene, kana nĩ mũndũ mũnyinyi. Tondũ rĩu tarĩu ũngĩrora mahĩtia marĩa tũkoragwo twĩnamo bũrũri ũyũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩ mwena-inĩ wa thirikari, supporter ya thirikari, nĩkĩ maramari gathiĩ gaka ũmaramari ndangĩoerwo hatua? Tondũ nĩkĩ? Tondũ arĩ mwena-inĩ wa thirikari. Ta rĩu nĩ twĩrĩga kuona kĩmũndũ kĩho na ndigũgĩkĩgweta, kĩrĩa-inĩ kĩ kansora gĩa gũkũ Nairobi, arathiĩ akaingĩra mũgũnda wa mũndũ na hinya, agacoka nĩwe ũratuĩka atĩ nĩwe supporter mũnene mũno wa thirikari, no ndangĩoerwo hatua. No mũndũ ũrĩa ũtahĩtĩtie agathiĩ akaigĩrĩrwo mahĩtia ta anake acio rĩu tarĩu ngũgwetaga, ũkona ũrathiĩ ũkanyita ciana ũgacicharge na ũhoro wa terrorism, ũgathiĩ ũkanyita mũmbunge ũcio. Niĩ ndĩratetera mũndũ wĩtagwo Natembeya, na nĩ njũĩ biũ atĩ mũndũ ũcio hatirĩ andũ ahĩtĩtie, no aratuĩrwo mahĩtia tondũ ndarasupport kĩ thirikari. Koguo mahĩtia nĩ atĩ thirikari, watho wagĩrĩirwo kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Oera hatua mũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie, tiga kũigĩrĩra mũndũ mahĩtia mũndũ ũtekĩte atĩ atahĩtĩtie. Koguo rĩu ũhoro wa ka anake nĩ marahĩtia ka matirahĩtia, ũcio nĩ wĩra wa thirikari ĩnyite andũ arĩa marahĩtia. Na gũtirĩ hĩndĩ nĩ tũrona nginya kamera openly, ũkona goons iria irahũra andũ na irĩ na thigari. Ndũngĩcoka atĩ rĩu mũndũ ũtũiguithie atĩ nĩ ũrahũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ tũrakĩona na maitho maitũ. Ndenda tuĩke atĩrĩrĩ, na ikĩo ngena rĩrĩa ndĩ na inyuĩ, ũkoretwo na borithi kuma 2007. Ngũririkana kũrĩa twarutanirie naye kuma ona kũrĩa kũnene mũno. Mũthuri ũyũ ndathiaga nginya wabici gwake, ngamwa rĩu nĩ gũthũkire, ndĩrenda twaranĩrie, ũnjĩre gũkũhana tũgũikara atĩa, na ndĩrenda tũrore ũhoro ũyũ maita merĩ. One, we nĩwe niĩ nĩ ni president, for example, nĩ niĩ mũtongoria wa bũrũri, nĩ kwanjia gwakio mĩaki, ciana nĩ cianjia kumĩra bara, maũndũ nĩ manjia gũthũka, yeah? Ndenda rĩu o advice, wanakorwo na thigari, wanakorwo ũikarĩte handũ places of influence, nginya judiciary. Judiciary nĩ ũronire makiumĩra JSC makiuga gũtingĩkorwo atĩ kũrahũrwo rithathi igoti-inĩ na mũkaingĩra mũkanyita mũndũ, anti-terrorism unit ĩgoka ĩkanyita mũndũ. Na nĩ ngũcoka nawe ũndeithie ha rĩrĩ, ha kĩndũ gĩgwĩtwo leadership and governance. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, o advice rĩu niĩ, rĩu niĩ ndatua kwa kahinda gaka ndatua rĩu nĩ niĩ Ruto ya ciana nĩ ciũrũrũnganire, andũ nĩ maumĩrire, ona nĩ kũrehirwo slogan, andũ nĩ matiga kuga must go, andũ nĩ ma realize nĩ kũrĩ katiba very early, nĩ ma realize nĩ kũrĩ katiba na gũtirĩ katiba ya you must go, ya atĩ thiĩ rĩu, tiga either ũkuire kana ũritae, ũresign, kana ũnyitwo nĩ kĩũndũ fulani. Koguo nĩ macenjia, manjia kũnjĩra atĩrĩrĩ, one term, nĩ manjĩra we nĩ tũkonana na hĩndĩ ya gĩthurano. Ta advice between now na gĩthurano, niĩ ndĩ ta mũtongoria wa bũrũri njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gacĩra karĩkũ njagĩrĩirwo nĩ kũgera? Mũtongoria mwega rĩ, wĩna thamiri njega na wĩna intention njega ya gũtongoria andũ rĩ, kwanja tũtikĩrĩ na thĩna ũyũ twĩ naguo. Nĩtwambĩrĩrie hau. Mũndũ wĩna accountability, mũndũ ũramenya ũrĩa areka, gũtirĩ tũngĩkinya atĩ nĩtũrakinya hau, tondũ ũyũ tiwe president wa mbere gũkorwo na mathĩna ma bũrũri. Kũrĩ ona ma president manakorwo mena mathĩna maingĩ mũno makĩria. No ngũhe ngerekano ta ya President Abraham Lincoln hingo ya Civil War. America nĩ ĩngĩatũka, ona nĩ yatũkanaga ĩtuĩke South America, mwena-inĩ wa South na mwena wa North. No president ũcio ona ũguo mũroiga nginya nyũmba kũingĩrwo atĩ andũ nginya mĩkora ĩkaingĩra toguo ũroiga rĩ. Ona nĩ ngũririkana he cabinet minister ũmwe wake wetagwo Montgomery Blair, arĩ postmaster general. Nyũmba yake ĩgĩingĩrwo nĩ mĩkora makĩnyua njohi ũguo ũroiga njohi ĩranyuo. Amwe makĩambia gwĩkĩra nguo cia mũtumia wake na nguo ciake makĩinaga kũu. Hingo ciothe kwagĩa na ũmaramari na kwagĩa na maũndũ macio rĩ, maũndũ macio nĩ mekĩkaga. Ti mega. Kwarĩ na borithi handũ hau hakuhĩ? Ndĩrakwĩra rĩu Kwa minister. Bũrũri rĩ, bũrũri ũyũ tondũ ũkĩrĩ na kwĩ na mbara, ndũkuona nĩ civil war. Rĩu thigari itikĩrĩ kwa ikĩrũa ũhoro wa gwĩka atĩa, gwĩteithia bũrũri ndũgagĩke ndũgatũkane. Ndĩrakwĩra ũguo nĩ kuonania atĩ ti ũndũ ũtarĩ wa kawaida, hingo ciothe kũrĩ na mathĩna nĩ mekaga atĩa. No president ũcio wao Abraham Lincoln arĩ mũndũ mũgima, mũndũ mũgĩ, ũramenya atĩ objective yake ĩrĩa nene mũno nĩ kũnyitithania bũrũri. Koguo akamenya atĩrĩrĩ, hingo ciothe ona kĩrĩa nginya rĩrĩa radicals, koguo kũrĩa mamwĩra makamwĩra nĩ tũhũre andũ aya, nĩ tũũrage andũ aya, nĩ tũingĩrie amwe kĩa kũiga bana, tũtigwĩka kĩ, tũtigwĩka ũguo, twenda kũnyitithania bũrũri nĩgetha bũrũri ũkorwo ũrĩ kĩ, ũrĩ kĩndũ kĩmwe. Tũkũnyitithania arĩa marĩ radical, aya marĩ conservative, aya marĩ gatagatĩ, niĩ ndĩ president wa andũ othe. Na mũndũ ũcio agĩthiĩ ũguo nginya mbara ĩgĩthira thĩinĩ wa bũrũri. America, agĩsave America, akĩnina ũhoro wa slavery, na nginya kahinda kau gothe ona agĩthiĩ nginya agĩthurwo nginya second term, tondũ nĩ anyitithanirie kĩ andũ othe. Koguo mbara ici rĩmwe tũngĩrora history tukuga atĩ itirĩ ciakorwo ciĩkuo, tondũ ũcio nĩ ũndũ wa kawaida ũhoro-inĩ wa thĩ. Mũtongoria angĩkorwo atarĩ na wisdom, akorwo atarĩ mũndũ wĩna kĩoneki, akorwo ena mũndũ ũtarĩ na ngoro ya kĩũmũndũ, kũmenya atĩ bata waku ũrĩa mũnene mũno nĩ kũnyitithania andũ aku na gũtongoria andũ na njĩra njega na kũmathikĩrĩria na kũmenya mathĩna mao, kwaranĩria, tondũ hingo ciothe wĩ mũtongoria nĩ kũnyitithania andũ. Nĩ view yakwa ĩrĩa ĩho, na nĩ ngwaria kũringana na view yakwa, na ti kuga atĩ ndĩkĩrĩ mũũgĩ mũno, nĩ atĩ character ya mũndũ ũyũ twĩ nake rĩ, ti character ya gũikara thĩ atĩ aranĩrie na andũ, ti character ya gũkorwo ena ũmũndũ wa kũmenya atĩ nĩ gũthikĩrĩria mathĩna ma andũ aya na abange maũndũ nĩgetha mbara ĩthire. We nĩ kwĩhũra gĩthũri gũthiĩ na mbere na kĩ, tondũ ĩyo nĩyo character yake. You see, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩcenjia mũndũ na nĩ mũndũ mũthuri, na ũguo nĩguo atũire, ũguo nĩguo ngoro yake hana. Ti mũndũ ũkorwo ena wendo wa gũkorwo atĩ nĩaranyitithania andũ, ti mũndũ ũtarĩ na maheni, tondũ ona rĩu gũkũ guothe athiaga agĩtuaga atĩ nĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ ũrarĩria andũ, nĩ arathiĩ kũu guothe professor oigaga ona kũndũ njĩra ithũkĩte. Bata wake warĩ anyite gĩtĩ, arabu rĩu character yake ĩke atĩa, the true character ĩke atĩa, yumĩre. Ũcio nĩguo thĩna. Koguo niĩ ndirona hena, ndirona mũndũ ũyũ agĩcenjia. Na ndwarega gũcokia kĩũria kĩa No, Njenga. rĩu kĩndũ Akũria, kĩrĩa- kaĩ gũtirĩ mwĩhoko ona ũmwe? No, For rĩu two kaba years. kwaria ma, nĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ndũĩ hati bata, ndũĩ kaba heane mawoni makwa. Niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno ndĩrona nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere ithuĩ na nĩguo nyambĩrĩrie na kuga tũtigetĩkĩre mbara ithuĩ enyewe. Twĩta andũ, tũrĩ andũ ta andũ, tũtigetĩkĩre mbara. Twĩta a Kenya. Twĩta a Kenya ithuĩ kwanja andũ a Mount Kenya, tũtigetĩkĩre gũtuĩka atĩ nĩ twatigithanio na ndũrĩrĩ iria ingĩ cia bũrũri, tondũ tũtingĩigania ithuĩ enyewe. Andũ aitũ marĩ kũndũ guothe na tũrenda Kenya ĩmwe, tũtirenda Kenya ya Mount Kenya, Kenya ya Mũikamba, Kenya ya Mũnjaruo, Kenya ya Mũkalenjin, tũtirenda ũguo. Tũrenda Kenya ĩmwe. Nĩ tũrege biũ, tondũ ũrĩa andũ aya ateti marenda rĩ, matongoretio nĩ mũteti namba 1 rĩ, marenda gũtũtigithania na andũ, kuonanio atĩ mbara nĩ ithuĩ Agĩkũyũ tũrahũrana ithuĩ enyewe gwakĩ. Na system ĩyo no yahũthagĩrwo nginya nĩ mũthũngũ o tene, yakenda kũgayũkania rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ tũrege ithuĩ tũkorwo tũgĩtĩkĩra kuga atĩ tũkũruta wĩra na ndũrĩrĩ ciothe, ona twarumwo, ona tweka atĩ, tũkorwo twĩ kĩ, tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Tũtigetĩkĩre ũhoro wa gũtigithĩkanio, tondũ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩthũkagia bũrũri ũyũ witũ nĩ atongoria kwambĩrĩria kũingĩrio kabira ĩ nĩgetha kũgayania andũ. Tũtingĩigania na andũ arĩa tũraikaria twĩna arata nĩ tũika. Niĩ kwanja niĩ ona ndihikĩtie Mũgĩkũyũ, koguo no mũhaka tũikare tũrĩ kĩndũ kĩmwe, tũtigetĩkĩre kũgayũkanio. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, mũndũ ona gĩtũrehagĩra mbara nĩ tũrege, tũtigetĩkĩre kũingĩria ũhoro ũcio wa kĩ wa mbara. No ti kuga atĩ tũtigathiĩ na mbere na gũteta. Akorwo thirikari nĩ yahĩtia, nĩ ĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩa, kwĩrwo nĩ yahĩtia. Ciana tũtingĩcigeria gwĩka demonstration. Andũ ici ciana citũ itihanaine na ithuĩ, nĩ mekũingĩra demonstration na tũngĩhota kũmagiria, no tũkorwo hingo ciothe tũkiuga ũhoro wa kĩ, wa thayũ. No ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ atĩ andũ nĩ meharĩrie na kura ciao. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno, na mathurane na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũtigatuĩkaga atĩ wĩra witũ nĩ mũndũ athiĩ atuĩka harĩa na aingĩra gĩtĩ-inĩ, ningĩ tũkambi tũgathurana ũru, tũgacoka tũkambia ningĩ gũteta kĩ mĩaka ĩngĩ 5, tondũ ithuĩ ithuothe nithuĩ tũgakorwo tũgĩka atĩa. Ũkona profesa mwega ta ũyũ nĩ arakũhe ndeto na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũkamũrega. Ti kuga atĩ nĩ ndamũtetera, tondũ ndikĩũĩ ciaca ciakwa ũrĩa ikĩhana, no nĩ ngerekano ndĩraheana. Ũgatiga mũndũ mwega, ũgathiĩ ũgathura mũndũ kĩ mũru. Andũ nĩ mathurane na njĩra njega, no makĩria tũkorwo tũkĩmenya atĩ responsibility ya gũkorwo atĩ kwĩna thayũ thĩinĩ wa bũrũri nĩ responsibility ya mũndũ ũrĩa waheirwo rũhiũ rũu na ũrĩa waheirwo Bibilia. No responsibility ĩrĩa yaheirwo ti ya kũraga andũ, tondũ rithathi ici iragũrwo na mbeca na magoti maitũ, bunduki ici iragũrwo na kĩrĩa na magoti maitũ, mũthigari ũcio ararĩhwo na kĩ, na mbeca citũ. Wĩra wake nĩ kũ protect andũ, ti kũraga andũ. No wakiri nĩ njũĩ njegerere tũigĩrĩrie harĩ gatiba na rũhiũ. Rũhiũ rũrũ rũheagwo mũnene rĩ, rũkorwo rũrĩ rwa gũthĩnja ndoba. Reke oke acokie ke oke ũcokie. Reke tucoke acokie kĩu nake professor ũtũtware kĩndũ gĩgwĩtwo leadership and governance. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ rĩu, tondũ wa rĩrĩ tohota gũkorwo, by the way, let me tell you, hota gũkorwo tũikarĩte thĩ na biũ biũ ma ngoro-inĩ yake ndoĩ ũrĩa egwĩka, na tũkorwo rĩngĩ nĩ mũndũ tũraringĩrĩria atĩ ũĩ ndiwĩkĩona na ngoro-inĩ yake. Ũrenda ndute wĩra wa kĩraĩ, ndĩmũtare na Ũmũtare. ndakũhũthĩra, amenyerete gũtara na ngarĩhwo. Ũreka atĩrĩrĩ, nĩ bũrũri ũrahonokia. Rĩu na niĩ no gũkĩandĩkwo ona mabuku ũrĩa ngundi. Gũkĩandĩkwo nĩ nguni yake. Nĩ supermarket yakwa ũraka. Gũkĩandĩkwo mabuku gũkaugagwo atĩrĩrĩ atĩ na professor na wakiri Macharia, andũ acio nĩ monirie mũthuri ũyũ kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ njĩra ya mũtharaba. Kana ona mete nĩmuonire nĩmuma kĩmũrĩ hĩtũkĩrai hamu njĩra Ũkai. tũgũcira. Tũcire. Nĩngakena. Angĩnjĩta nĩ wega mũno, nĩngũmũtũmĩra ka invoice. Reke tũikĩrie. Aratua supermarket yakwa. Mũthenya marigici. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Matu town mwaragia nĩ rĩ twafika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ. Ũretwo Green Gardens no ndagĩka 5 tu kuma Matuu Town, na warĩha cash nĩ 280,000, warĩha na installment nĩ 330,000, ũraigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ, na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia buroti ya thogora wa mũhuko waku, kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart. But every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Kĩbũrĩ gĩikĩria gĩtigagwo kĩna kĩnyitĩte thinga mũno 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 mũno. Ndĩrerwo zones cia Nairobi nĩ 12. O zone ĩna nduka 3,000. O nduka ĩrarutaga ciringi 1,000. Tũtare rĩrĩ. Tũtare tũmathabu. Zone ĩna zone 12 within Nairobi. Koguo nĩ 10,000 nĩ 3,000 times o zone times 12 nĩ 36 times mararĩhaga 1,000. O nduka nĩ ciringi 1,000. Icio nĩ mirioni 36. Angĩkorwo andũ acio nĩ mekũhota kũ raise mirioni 36 kwĩirigĩra o enyewe. Yeah, kwĩirigĩra o enyewe. Na haha nĩho rĩu ona kĩra ũratũma ũigue ngĩhoya mataro kuma kũrĩ athuri aya. Nyingĩre supermarket yaku ya knowledge. Tondũ no igua mbeca iria ciauma hau. Yeah? Andũ aya mangĩkanokĩra mũthenya rũcinĩ rũrĩa rũu rwa mweri 10 mauge twathiĩ gũikia kura na tũtikũinũka, nĩtũgũikara kũu, hagathiĩ atĩa? Ũririkane ĩno nĩ Nairobi. Very good. Na nĩ Nairobi ĩno zone ya kĩrĩa ndũthiĩte gwitũ Kiambu, ndũthiĩte kũrĩa kũngĩ, o andũ mena kwao mauge tũtikainũka. Haha atia ndenda rĩu twarĩrie mũthuri ũyũ. Ke twambe tumenye atiriri, ũkĩaria ũhoro wa conflict na conflict resolution, na twĩtĩkĩre Kenya twĩ ina conflict. Rĩu tũrenda kũ resolve conflict ĩrĩkũ ĩno na options iria twĩ nacio mbere mbere, nĩgetha ũheane prescriptions cia ũrĩa mũgwĩka nĩgetha mũnine conflict. Twambaga tũkarora kĩndũ gĩtagwo root causes. Kĩambĩrĩria itata rĩa mbere rĩa mbura ĩno rĩambĩrĩria gũkũgwĩra rĩ, rĩa kerĩ rĩa kũringĩire ha, ũgathiĩ ũguo nginya rĩa gatatũ, nginya harĩa ũkinyĩte. Hĩndĩ no mbura ya thandana yakurĩra nginya waihũga. Ruto riot ciambĩrĩria 23rd January, to nĩguo ciambĩrĩirie. Ũyũ mũthenya ũcio ndaũririkana mũno, 23rd of January nĩguo ciambĩrĩirie, nĩgetha icoke rĩu cicoke rĩngĩ iria cikũnyitana citũ na cia marema kũrĩa South Africa, kũrĩa Senegal na kũrĩa North Africa. Tũkũririkana all Africa mũthenya ũmwe yarĩ na riots. Ithuĩ kwanza itũ nĩyo yarĩ nditũ mũno. Responses, root causes nĩ yario nĩ wakiri haha, tũtigacoke nĩ ũndũ wa mathaa. Root causes nĩ tũciũĩ, nĩ ũhoro wa kũigua tũtirathwo ũrĩa twagĩrĩirwo gwathwo. Policy iria irĩ ho cia magoti tũtiracienda, kana thirikari ĩna ũma kana ndĩna ũma ĩrathana, tondũ raia nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩretĩkĩra ũguo. Gũthikĩrĩria nĩ igai harĩ thirikari. Gũtirĩ igai inene rĩa thirikari ta gũthikĩrĩria raia ĩrĩa ĩrekweka atĩa ya gũthurire. Ona ĩngĩkwĩra ũthiĩ na mũtwe, please ĩka exercise ũthiĩ na mũtwe, tondũ no magũthuri magũthurire, no makorwo matirĩ na ũgĩ ũrĩa wĩnaguo we. Nĩwe mũgĩ, no ũgĩ waku ndũngĩmakĩra, tondũ ngombo ndĩkĩraga mũmĩathi. Ngombo yaku, we wĩ ngombo ya mũraia, ũguo mũthikĩrĩrie, na gũtirĩ option ĩngĩ wĩ nayo tiga gũthikĩrĩria raia. Responses ya thirikari yarĩ ĩrĩkũ? Mbere ĩkĩambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo cooptation, ĩkĩnyita opposition, magĩtuĩka nĩ maikara thĩ, nĩ marĩrĩria, nĩ mathondeka nyamũ yetagwo nandiko. Nandiko yambĩrĩria gũthiĩ ũguo, Kalonzo Musyoka na arĩa angĩ hĩndĩ ĩyo mambĩrĩria kwaria, mũndũ gwĩtwo Icũng'wa wa gwaku, maikara thĩ maria, moka na irũa na iratathi rĩu rĩa nandiko atĩ nĩrĩo megwĩka atĩa. Iratathi rĩa nandiko rĩtarĩ rĩa implement rĩ, anake matuĩka restive na matuĩka impatient, anake na airĩtu. Twagĩa na Gen Z kuma June last year. Response ya thirikari yarĩ ĩrĩkũ? Yarĩ kwaranĩria na Gen Zs. Nĩguo mũnene athire Twitter Space kũmarĩria na akĩmahe promises ũrĩa gwathana, no the njũkĩ igĩcoka mwatũ. Twagĩa na a period of peace nginya Ojwang oragwo. Before ya Ojwang gũtirĩ na thĩna tũrarĩ naguo ta ũyũ. Nĩ andũ nĩ marademonstrataga nĩ ũndũ wa abductions, no icio nĩ tũkwaria ũhoro wacio. No thirikari yoire ikinya rĩega mũno hĩndĩ ĩyo, ĩkĩambĩrĩria kwaria na raia nĩgetha mateta, na president agĩthiĩ akĩheana promises. Mbere, nĩ ngũnyihia cabinet yakwa; kerĩ, nĩ ngũnyihia atari akwa; gatatũ, agĩkĩheana maũndũ marĩa mothe gwĩka, nĩ mataragĩrio mũno in the media. Thĩna wambĩrĩria ambĩrĩria kũrenegate kana maũndũ macio erĩ raia, gwĩka opposite. Waigĩte ũkorwo na kabineti nini wa mĩdambu nĩ ũndũ wa broad government. Waugĩte nĩ ũgwetha thayũ na andũ na mĩaranĩrio, wambĩrĩria gũtitimũra Gachagua. Thirikari ĩyo nyene yaku wambĩrĩria kũrũa nayo. Rĩu maũndũ macio mothe twathiĩ kĩrĩa strategy ĩrĩa ngĩmoya, the worst of all, nĩ atĩ nĩ nyamũ ĩtagwo in political science tũmĩtaga decapitation. Decapitation nĩ ũrĩa mũndũ anyitaga nyenji, ũkarenga kĩongo, ũkamenya nyenji ĩyo nĩ ĩngĩtũra ĩthiaga nĩ wathiri, nĩ wathiri, tondũ nĩ wamĩrengire kĩongo. Ĩyo nĩyo ĩtagwo decapitation, na nĩyo mũngeretha atũire ahũthagĩra. Ũkanyita harĩ thuku, warenga kĩongo, ũkanyita Kenyatta, ũkamũikia kũu, ũkanyita ũrĩa ũngĩ. Ĩtagwo decapitation of leadership, meaning making people's will dysfunctional, nĩgetha matikanakũhote. Wambĩrĩria disappearance cia ciana, abductions, killing ya leadership ya ciana. Rĩu ĩyo nayo nĩ strategy ĩngĩ. Handũ ha kũrehe thayũ, yatũma kũgĩe na marakara, na marakara mathi maingĩrĩte. Yo ya andũ ta Mũturi, yo ya andũ ta Gachagua na arĩa angĩ, yamahe mathagu rĩu magwĩka atĩa, makũrũa na thirikari, tondũ thirikari nĩ ĩhĩtirie. Rĩu ũmũthĩ tũroiga ũhoro wa Boniface Mwangi na arĩa angĩ magathikwo Friday. Na by the way, tũrerwo andũ nĩ meharĩirie gũcina borithi ya Kangema na ya Nyakahũra, icio ciothe. Andũ a Murang'a, mũtigeke ũguo tondũ ti wega. Please. Don't, please don't do that. Mũtigeke ũguo na hanini. Rĩu disappearance nĩ waigua ciauma hau. Disappearance ciarehe mathĩna macio kana abduction ciarehe mathĩna marĩa ciarehe rĩ, rĩu twaingĩra ikinya rĩngĩ rĩa thirikari response to public, na tondũ capacity yao nĩ ĩratuĩka overwhelmed, resources ciao nĩ iratuĩka slim, na andũ nao nĩ matuĩkire determined, tondũ warora ũrĩa andũ moimĩra 25th of June, korwo andũ acio mothe momokire State House, that was game shot. Nĩ twarokete studio ĩrĩa tũkũhota gũka tũkera anake acio, "Please don't do that," tondũ twaingĩra irima rĩu tũtikoima. Reke Ruto nĩ aheirwo mĩtĩ nĩ kura nĩ andũ justifiably na agĩthurwo for 5 years na agĩcwea for 5 years, reke arĩkie mĩaka yake igana 5. So nĩ twakĩmathaithina, tũgũthiĩ na mbere gũthaithana, please don't do that. Tũkĩaria ũhoro wa solution, mũndũ mũkenya ndũgetĩkĩre kweheria Ruto before the 10th of January. Wĩna mĩeri 3 hau ya gwĩka ũrĩa ũkwenda. Ona ũngĩenda gũthiĩ civil war na riot, katiba nĩ twa provided for that. Between one president and the other twaheanĩte mĩeri igana 3 nigetha ngoma, tondũ bũrũri nĩ ũingĩraga madness hĩndĩ ĩyo. Ona ũrĩa mũngĩenda gwĩka nĩ ũhoro wanyu, tondũ mũico-inĩ mĩeri 3 ĩgĩthira nĩ tũkagĩa na mũtongoria na nĩ twakorwo within our constitution o ũrĩa andũ mageciria, andũ a Kenya. No before that, ũngĩka ũndũ makĩria tofauti ũguo, bũrũri ũyũ harĩa ũgathiĩ tũtikahota kũũruta. Ũguo tũkirĩrie mũigua na mahira thiĩ na mbere kuga one term, that is justifiable, tondũ within the constitution kũ pronounce kana Ruto nĩ egũthiĩ kana ndegũthiĩ. But please, please, ndũgetĩkĩre kũhiũkĩrwo uge atĩ nĩ ũgũthiĩ State House weherie Ruto, not because it is not the right thing to do, tondũ nĩ gũtema mũtĩ ũrĩa ũikarĩire mũico. Twaima goons rĩu, nĩ twaingĩra ikinya rĩa goons, na goons cioka rĩ, nĩ ngwĩraga wakiri njerũ haha tũgĩthomithia kĩrathi tũmĩtaga weaponization of violence. Weaponization nĩ gũtua violence njũgũma ya kũhũra andũ nayo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩboko. Ũkanyita kĩboko kĩrĩa ngũmũhũra inyuĩ andũ a Mount Kenya, ngũmũrehere mbara mũrũe gatagatĩ kanyu, ĩtuĩke nĩ civil war ya mũgĩkũyũ, tondũ gunci irarehwo nĩ Ũgĩkũyũ, gĩkarutwo Naikuru gĩgoka Kikuyu, gĩkarutwo Kikuyu gĩgatwarwo Mũrang'a, gĩkarutwo Nyĩrĩ gĩkarehwo Nyandarũa. Tondũ no Gĩkũyũ kĩrĩa kĩanyu mekĩrirwo ngari makarũe kũ Nyandarũa. Rĩu gwatuĩka ithuĩ Gĩkũyũ twĩ ina civil war, andũ a Mount Kenya marege, tũtigetĩkĩre gũbucwo kũrĩa twarĩ hĩndĩ ya Mau Mau, tondũ mbara ĩno ti ya Mau Mau, ndĩrĩ ĩrakinya hau, ndĩkinyĩte ya kĩ ya Mau Mau. Tũtikerĩge gũcokio hau tũrũe ithuĩ gatagatĩ gaitũ. Ũguo tũkũmithie weaponization of violence o ũrĩa ũramĩrehe, kana nĩ njaguti cia mũnene, kana nĩ njaguti cia county government, kana county cia nakũ, tũrege ũhoro wa violence gũtuĩka njũgũma ya kũhũra biacara citũ, ya kũhũra andũ aitũ, ya kũhũra mĩciĩ mĩitũ, ya gũthũkia mabarabara. Ndĩritũ ndangĩũka wĩra. Tũregane na ũhoro wa gũtuo violence gũtuĩka kĩ njũgũma. Ũguo mũico-inĩ tũkĩrĩkia, Mheshimiwa Ruto, advice, tondũ nĩ ũgĩtuĩkire goon na nĩ ũnjohirie barabara No ũrĩa na wakĩnjĩra njuge no ũrĩa mũthuri ahoyagĩra ũrĩa tondũ ũngĩ mũthuri kĩrĩra. Mũthuri ũrĩa Ruto erwo nĩ tũkũmũrangĩra for his term ĩthire, that we will do, na tũtigũkorwo na guoya. No tuĩ tũrarangĩra kĩ katiba. Gatiba. Tondũ nĩguo twamĩakire ha ĩhana, gũtikagĩe kamũhuhu atĩ gũtigakorwo na gĩthurano 2027. The moment that message is sent, nĩ tũka accuse thirikari for sabotaging democracy in this country. Tũrĩkĩria hau. Ndona Wambui tũkĩrĩkia, he kĩũria ndĩritũ gũkũrĩtie ũhoro wa rũhiũ rwĩho ũkĩrĩkĩrĩria. Rũhiũ rũu nĩ rwa rũhiũ rũu ti rwa kũnyamaria andũ atĩ gũtuĩka atĩ rũrarũhũthĩra kũraga ciana, kũraga andũ, kana no tiguo rũhiũ rũu rugĩte, nĩ kũ protect katiba. So you have the Katiba- constitution You have and the the sword. constitution and the sword. Sword is to protect that constitution. Ũringĩre ũkorwo atĩ wĩra waku nĩ gwĩka atĩ kũ protect katiba ĩyo. Rũhiũ rũu ũhũthĩre kũ protect lives and property. Ũkorwo atĩ wĩ mwena-inĩ wa andũ, not against them. Tondũ rĩu hingo ciothe andũ aingĩ atongoria manyitaga ũtongoria mageciria atĩ rĩu rĩ, we nĩ ũrĩ igũrũ rĩa katiba, nĩ ũrĩ igũrũ rĩa andũ, we nĩ ũrĩ igũrũ rĩa watho. No nĩ ũhũthĩre katiba ĩyo, ũhũthĩre rũhiũ rũu ũtigĩrĩre atĩ maica ma andũ, uchumi wa andũ, gĩthomo gĩa ciana, Mathibitarĩ andũ nĩ marona ndawa, barabara nĩ irathondekwo, nĩ ũratongoria na njĩra njega ũkĩhũthagĩra katiba ĩyo na rũhiũ rũu. Ndĩkĩrie na kuga atĩrĩrĩ, ndetĩkania na professor, tũtigetĩkĩre mbara. Mũndũ ũcio rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna bata na atĩ atige gĩtĩ gĩake, nĩ arike tamu ĩyo yake, tondũ ndũĩ nĩ agĩthurirwo na mũndũ anakĩhĩtithio nĩ agĩtuĩka kĩ president. Na ndũĩ gĩtanda kĩu no andũ magĩkire atĩa, marire ngwĩciria nĩ andũ kĩarire rĩa mbere nĩguo ndoigire. Gĩtanda kĩu andũ mekire makĩara rĩ, nĩ meke atĩ nĩ makomere. No tũtigetĩkĩre mbara, twĩharĩrie na mĩtĩ itũ na tũthurane na njĩra njega, no tũtigetĩkĩre atĩ mahĩtia mekwo nĩ thirikari tũgakira. No mwaka tũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa, na kwaria, no mwaka twarie tũrĩ gũkũ, tũrĩ Twitter-inĩ, kũrĩa guothe tũrĩ, tũrĩ arakaru ithuothe, gũtirĩ mũndũ mũkenu. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Asanti. Ndĩrenda tũrĩkĩrie hau njamba ya wĩra mwagĩrĩire mũno nĩ Mary Sungura aratwĩrora all the way kuma Las Vegas kũrĩa kũrĩa LA, na akauga no tũthiĩte wega na andũ angĩ aingĩ ndona haha ũũ. Njamba ya wĩra tũkĩrĩkĩrĩria. No ageithio nĩ Betty Mwaura. Oh, thank you, thank you Betty. Tũragĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tuma na Professor Peter Kagwanja, adjunct professor University ya Nairobi. Twacoka na tene etha gĩtĩ gĩa kũrĩa mwena Murang'a. Kũrĩa wa Murang'a. Kĩrĩa itararũgama no kĩa women rep. Ciĩngĩ ciothe no Tuma na wakiri Macharia Njerũ. We no ngora rũgama gĩtĩ o gĩothe. Ndũĩ gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kũrũgama kahinda tondũ gũtirĩ gĩtĩ vacant rĩ. Mũthenya ũrĩa gũgatangathwo ndĩrona no ngĩrũgame ingĩenda. No nduĩke mwana mũndũ wa kawaida kana no nũgame ingĩenda. Tũkaria macio kahinda karĩa gagakinya. Asante sana. Thank you nginyagia mũthenya wa rũciũ kwa wendi wa Ngai. Njeke tũgũthiĩ na mbere kwĩra andũ nĩ wega ku observe thayũ, thayũ thayũ o ta ũrĩa ũkoragwo ũkiuga. Hwaĩ-inĩ tũgũkorwo na kuma thaa inya nginya thaa thita. Ira Njega ndinahota gũgĩũka. Kuma thaa inya nginya thaa thita. Tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ ma bũrũri. Aefeso inya kamũhari ka 29. Aefeso inya mũhari wa 29 uga tigagai kwaragia mĩario mĩũru, aragiai o mĩario ĩrĩa mĩega ya gũthondeka na ya gũteithĩrĩria, nĩgetha andũ arĩa mekũigua mũkĩaria makagunĩka. Asante, asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Ithuĩ twaragia cia thayũ na niĩ gũtirĩ handũ ũkangora ngĩaria kĩndũ kĩngĩ tiga thayũ, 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 thayũ ma. Na tũige thayũ harĩa tũrĩ, tũtigetĩkĩre kũhũthĩka nĩ andũ nĩ ũndũ wa maũndũ mao, tũtigetĩkĩre kũhũthĩka gũtuĩka atĩ o ithuĩ no ithuĩ tũrahũra mũndũ ũraria rũthiomi rũrũ rwitũ. Ũririkane rĩrĩa mũrũthi ũkamenya kwandĩka nĩguo tũkamenya ũma wa nũ ũhotaga, kana nĩ mũrũthi kana nĩ mũguĩmi. Mũtindie thayũ mũngĩrorema gũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4 nights hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mũrimũ wa kwaga kũigua nĩ mũrimũ ũnyitaga andũ a mĩaka yothe na nĩ andũ aingĩ mũno arwaru mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Hihi mũrimũ wa kwaga kũigua umaga kũ na ũrehagwo nĩkĩ? Mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 wa mũgwanja mwaka ũyũ thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na Isaac Wahome agĩtũtarĩria mũrimũ wa kwaga kũigua na ũrĩa tũngĩmenyerera. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Rutĩrĩria ũhoro wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ mũthenya no ũgakĩa thĩinĩ wa thimũ yaku ta Skiza, hinya star 860 star 411 hash. No ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart. But every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that 6th. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũyũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa theatre hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic. After 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Niĩ ndirĩ mũtumia waku. Atĩ waumire kwa nyũmba tondũ wakwa ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia Kavya tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega, ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Irio to gĩtheri. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Maũndũ mothe mekwo nĩ Prithvi na gĩkuũ gĩa karani tũkwendaga kũigĩrĩra Prita. Ithuĩ tuoete nginya video na nginya twehumbate Prita na Rishab. Nĩ tũthiangĩte makũndũ kũingĩ mũno. Nake? Ĩni. Arabu. Eko. Mũrũ wa nyũkwa. Ceceni ya Inooro TV. Nĩ mwĩhoko wakwa mwĩroreri wa Inooro TV atĩ kiumia gĩaku nĩ ũrambĩrĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ na mũthenya wa ira nĩ tũronire maũndũ matiganĩte marĩa marakorirwo makĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ makĩria mũno gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Nairobi. Tũrakorwo tũkĩona mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanĩrio nĩ ĩrĩa ĩrerĩkanaga nĩ andũ gũkorwo makĩririkana mũthenya wa Sabasaba. Thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo Wambui-inĩ kũrarĩ na biacara nyingĩ mũno irathũkangirio, ingĩ iratuo, onjoria maraga kũhingũra, koguo na agũri maraga gũkorwo magĩthiĩ kũgũra ũndũ ũrĩa ũrathararirie wonjoria na gĩkĩro kĩnene. Nĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaranĩria na amwe a onjoria arĩa matabanagia biacara ciao gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na nginya kũngĩ matũũra-inĩ. Na ũthũkangia ũyũ matũũra-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gũtuthũra ngũrani kana mĩario ngũrani, andũ makĩenda kũmenya hihi nĩ aya marakorwo magĩtabania ũthũkangia ũyũ. Na thĩinĩ wa studio citũ toguo Mũcoki akorwo akiuga nĩ atĩ tũrĩ na onjoria kuma taũni-inĩ ya Nairobi, na nĩ megũkorwo magĩtũtarĩria maũndũ matiganĩte ma makinya marĩa marakorirwo magĩtacũkia gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩgitĩra biacara ciao. Mũthenya wa ira nĩ tũrakorirwo tũkĩona taũni-inĩ ya Nairobi nyanake ihetwo wĩra wa kũrangĩra biacara, makĩria mũno nĩ kumana na ũrĩa maũndũ makorirwo magĩikara na mwanangĩko mũnene wa indo ũkĩonekana kuma tarĩki 25 mweri-inĩ ũcio ũrakĩhĩtũkire wa June. Na mũthenya wa ira nĩkĩo tũragĩkorirwo tũkĩona magĩtacũkia makinya matiganĩte. Ririkana we mwĩroreri wa Inooro TV no ũkorwo ũgĩtũhe mawoni maku kũhĩtũkĩra namba itũ ya njĩra nguhĩ nĩ 2 2 4 8 8, na ningĩ makĩria ũguo nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro arĩa mambĩte hema kũrĩa matũũra-inĩ nĩgetha manĩrie na onjoria marĩa agũri na nginya endia igũrũ rĩa maũndũ ũrĩa makoragwo maikaire rĩrĩa rĩothe kwagĩa na mĩrũrũngano. Kwa ihinda rĩrĩ Mũcoki ambe atũhe mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Nĩtagwo Mũrũki wa Mũcoki na njĩra nguhĩ twambe tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ 11 nĩo makuĩte kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrahanĩkire mũthenya wa ira, ĩrĩa ĩrarĩ kĩririkano kĩa mũthenya wa Sabasaba ũrĩa wanjirie gũkũngũĩrwo mĩaka 35 mahĩtũku, kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa maabitha a borithi. Maabitha a borithi 52 nĩo maragurario thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo, andũ 11 maragurario ũru, na ngari 12 cia maabitha a borithi nacio iratharĩkĩrwo na gũcinwo icigo-inĩ itiganĩte. Mĩhang'o ya ũkui na wonjoria nĩ ĩthararĩte na njĩra nene kaunti-inĩ ya ũyũ magarũkirwo nĩ arũrũngani arĩa makwendaga kũmatunya indo ciao cia wĩra. Wakighadhabishwa na taarifa za kuuawa kwa kijana mwenye umri wa miaka 20 na kazini. Risasi ilimpata kifuani na alifariki. Twakurio turekere nĩ gũtukana hanini kwa mbica thĩinĩ wa riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo, minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku hamwe na ambunge kuma kaunti ya Wajir nĩ makomithĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrahanĩkire mũthenya wa ira ĩrĩa yatabanĩrio icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga nĩ ĩrarikirie bũrũri mũtondo-inĩ wa ikuũ na nginya wanangĩki mũnene wa indo icigo-inĩ itiganĩte. Akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Tarbaj, Ruku augĩte mĩrũrũngano rĩu nĩ ĩtuĩkĩte mũhĩnga mũnene harĩ ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere na nginya wonjoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhĩnga ũngania wa magoti ũrĩa ũterebaga ũthii wa na mbere. Kila mtu ameshika hii. Huyo ako orange. Ukiangalia kwa line huyo ako orange, inamaanisha nini na ni solid? Na lengo letu ni kuensure that walimu wamepata mafunzo ya kuweza kufanya first aid kwa shule, ndio watoto wakipatwa na changamoto za kiafya, walimu ambao ni the first educators waweze kupatiana hizo mafunzo na kuweza kuidentify common school elements kwa mashule, ndio wa advice wazazi, wapae wazazi maagizo na mawaidha. Walimu wale ambao wamekuwa katika hafla hii na wamekuwa katika workshop hii wameweza kufanikiwa na kusaidika sana kupata skills ambazo watatumia Kuna watu siku hizi wanachukua sheria kwa mikono kokote katika nchi hii. Kuna watu ambao wanapenda kupora mali ya watu wengine, kuvunja mali ya watu wengine, mpaka hata wengine mnaona wanapiga askari zetu polisi. Tunawaonya na tunawakanya hawa, na sisi hatukubali namna hiyo. Wale wanataka kuharibu nchi yetu wachukuliwe hatua sawasawa, wapelekwe mahali watu kama hao wanapaswa kuwa, because you can't continue instigating violence to the people of Kenya alafu usemekane ati wewe ni shujaa. Hakuna ushujaa ambao iko hapo. Hao majenziz watoto wetu tunawaheshimu, tunawatambua, lakini ile mahali imefika, kuna maneno ingine. Kuna wazee, tunaona wazee miaka 70, miaka 80 wanajiita Gen Z. We need to redefine what Gen Z means. Na tunasema hii Kenya ni kubwa kuliko kila mtu yoyote anafikiria Kenya ni yake. Hogana kuo andu ethi athuri na nginya atongoria kuma kuria kaunti ya Kericho ni maronanirie urumwe magicemania na kwarĩrĩria mamwe ma moritũ marĩa magomeire bũrũri, makiuga nĩ megũkorwo magĩtwarĩra thirikari mateta macio nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtacũkia makinya marĩa mekũigua ta mamarũmbũĩtie. Maracemanĩtie kĩharo-inĩ kĩa Moi kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kericho kũrĩa maraheire thirikari ya kaunti ĩyo mũkana wa thikũ 21 kũmathikĩrĩria na kũheana gĩcunjĩ kĩa 30 gĩa kandarathi cia kaunti kũrĩ andũ ethĩ, atumia na andũ arĩa marĩ na mawathe. Athuri a itũra nĩ matũgĩrĩtie imwana ici nĩ gũtabania mũcemanio wa thayũ na kũiyũkia rĩtana rĩao rĩa kũiga thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ningependa kuambia viongozi wetu, sisi sio wanyama, sisi ni vijana, sisi ni wenzenu, sisi ni watoto wenu, mkuje tuweze kuzemesana. Na ningependa kuomba rais wa nchi yetu ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, sisi kama vijana wa Kericho tunakuita ili uweze kukuja katika jimba hili la Kericho ili uweze kusemezana na vijana wetu ambao wanasema wanahitaji kazi katika hili wanahitaji kazi katika serikali kuu ya national government. Tutakutana na county commissioner, tutakutana na national government, viongozi wa national government. Tumekubaliana tutakutana na county leadership, na tumekubaliana ya kwamba tutakutana vile vile na vijana wote wa Kipsigis tarehe 16 katika Kapkatet. Kwa hivyo nataka niwashukuru vijana wetu kwa kusikia mwito wa wazee na kanisa ya kuweka amani. Lakini neno kubwa ambayo imetoka katika vijana hao ni kwamba viongozi hao wamewacha hao vijana. Vijana au viongozi wetu wamekaa mbali na vijana. Ipo ndipo sababu sasa vijana wanarusha maneno kupitia kwa masimu yao, kwa sababu wamekosa namna ya kupigia viongozi wetu. Na Kenya fara wadudu ya maminista Musalia Mudavadi augĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũthiminda ũrata waguo na bũrũri wa Cyprus na gũthara mĩeke ya wonjoria na nginya ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtabanio gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Mudavadi arĩtie hĩndĩ ya kũhingũra wabici ya ũbarũthi wa Cyprus gũkũ bũrũri-inĩ na gwĩkanĩrĩra ngirimiti ya gũtungata kana kũnyitithania meciria harĩ maũndũ megiĩ ũrata wa mabũrũri macio, ateti a mabũrũri maya merĩ hamwe na maũndũ mangĩ matiganĩte marĩa mahutanĩtie na wonjoria na ũthii wa na mbere. Kenya yugĩte atĩ ĩrenda gũthara mweke wa kwarahũra kana kwarahũka kwa rũhonge rwa ũgendi ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia mbeca iria Kenya yamũkagĩra kumana na ũgendi. What is important is to actually accelerate the implementation of the programs that we have. We need to settle the issues around double taxation, amongst others. The critical areas, issues that trade or business people look for. And there's a lot of scope. You are a big shipping country. There's a lot of scope in the blue economy that we can learn from you and partner. Your presence in the financial services sector is something that we can also grow, because we also have some strong regional footprint. And all these are areas, amongst others, that can lead to very strong cooperation. There are opportunities, and there is a window of opportunity that we need to take advantage of. And this is one of those situations where the faster we move, the more visible will be the tangible outcomes for our peoples. This is what we are here for our peoples, and we need to make sure that we coordinate effectively in order to ensure that all those potential benefits actually materialize. Na muthia arutani a thukuru cia muthingi kuma mwena wa Isinya kuria kaunti-ini ya Kajiado ni mamukirite githomo kia mathomo ma hinahi ita njira ya kumateithĩrĩria kũrũmbũyania na mogwati na moritũ matiganĩte marĩa magũmagĩra gĩthomo rĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Muoroto wa mathomo maya nĩ kũhe arutani na nginya arutwo mweke wa gũkorwo kana ũtaaramu wa gũtangĩkĩra arutwo rĩrĩa marĩ cukuru oro hamwe na kũmenya rĩrĩa arutwo makorwo makĩhĩtũkĩra mogwati matiganĩte. Hamwe na maya, arutani nĩ mamũkĩrĩte macini na nginya matharaita ma gũtangĩkĩra arutwo hĩndĩ ya ũtungata wa hinahi. Tu ni kuensure that walimu wamepata mafunzo ya kuweza kufanya first aid kwa shule, ndio watoto wakipatwa na changamoto za kiafya, walimu ambao ni the first educators waweze kupatiana hizo mafunzo na kuweza kuidentify common school elements kwa mashule, ndio wa advise wazazi, wapae wazazi maagizo na mawaidha. Walimu wale ambao wamekuwa katika hafla hii na wamekuwa katika workshop hii wameweza kufanikiwa na kusaidika sana kupata skills ambazo watatumia kupeana huduma za kwanza kule shuleni kwa wanafunzi, sana sana muhula huu ambao ni muhula wa michezo, na pia kusaidia walimu wenzao wengine wale wako na hali ya kiafya ambayo ni ya iko na changamoto kidogo, na hivyo ni pongezi. Hau nĩho tũgũkinyia mohoro maitũ na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uga waku. Twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũkĩanjĩrĩria harĩa nĩtũkwĩrire ndereti ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ ĩhutanĩtie na wonjoria na to gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi nĩ kaũntĩ-inĩ ingĩ itiganĩte. Mũthenya wa ira hĩndĩ ya kĩririkano kĩa mũrũrũngano wĩ ngumo wa Sabasaba, biacara nyingĩ nĩ irathũkangirio, ingĩ iracinwo, ingĩ iraiywo. Na onjoria gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi makiuga nĩ megũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩgitĩra biacara ciao. Na ageni arĩa twĩ nao gũkũ studio mũthĩ nĩ onjoria gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi na nginya kũngĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, magĩtũtarĩria mamwe ma moritũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra. Amwe a onjoria arĩa tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩa marutaga wĩra nyũmba-inĩ ya Sunbeam. Nĩ ũkũririkana nyũmba ĩrĩa yaheire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku ya 2024 mweri wa gatandatũ. Nĩmekorwo magĩtũtarĩria makinya marĩa makinyũkĩtie mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano ĩyo. Makĩria ũguo ningĩ o rĩngĩ no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2 2 4 8 8. No gũtwanjĩrĩrie ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, gũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui ahũre ndereti cabi. Aha, nĩ ngatho mũno mũcoki, na toguo wakorwo ũkiuga na nĩ mwena ũyũ wa studio ndigũkorwo ngĩtwarithia na mbere ndereti ĩno ndĩ wika nĩ tondũ ageni akwa nĩ marĩkĩtie gũkinya, na toguo wakorwo ũkiuga ona mwĩroreri wa Inooro TV ũrĩ na mweke wa gũkorwo ũgĩtũhe woni waku wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩhutia agũri ona endia, na to icigo-inĩ iria kana to gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, ĩndĩ nĩ nginyagia icigo-inĩ ingĩ kũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩragĩkorwo ĩgĩtabanio. Na thĩinĩ wa studio citũ ta ũrĩa ndakorwo ngĩkwĩra nĩ atĩ ndĩna ageni. Alice Maina nĩ mũndũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya tarĩki 25 twakorirwo tũkĩona na njĩra nene enyitĩte mũtwe thutha wa gũkora nduka yake ĩbunjĩtwo na indo igakuo. Noho tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo John Kariuki ũrĩa nake nĩ mwendia wa indo taũni-inĩ ya Nairobi, na nĩ makoretwo makĩhutio na njĩra nene. Karibuni sana thĩinĩ wa studio citũ, na ngĩambĩrĩria nawe Alice, no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria ũrĩa biacara ĩkoretwo ĩhana kuma o mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku na ũrĩa mũkoretwo mũgĩtwarithia na mbere. Thengiũ mũno. Biacara kuma hĩndĩ ĩrĩa kwanjirie kũrũrũngana nĩ ĩkoretwo ĩ thĩ, nĩ ĩkoretwo ĩgĩshake nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, tondũ nginya ta rĩu tene nĩ gwakoragwo nĩ tũyunete gũtirĩ na security, ũkaigua ndũrĩ na security enough, ũgetigĩra nginya kũrehaga indo Nĩ ũndũ wa maũndũ mau, ndũĩ rũciũ ĩgũkoretwo ta kwĩ unpredictable. Rĩu biacara ĩgakorwo ĩ thĩ na mwena ũcio, yes. Mbere ya mĩrũrũngano na thutha wa mĩrũrũngano rĩ, hihi no ũringithanie ũrĩa maũndũ mahanaga ũhoro-inĩ wĩgiĩ andũ gũkorwo makĩgũra na ũrĩa biacara yahanaga? Ĩĩ, na njĩra nene mũno, tondũ tene tene nĩ tũtietigagĩra kũrehe indo, ũgakora nĩ ciathiraga within a week, nĩ wendirie stock yaku, ũgacoka ũkarehe ĩngĩ. No rĩu thaa ici, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na uchumi gũkorwo wĩ thĩ mũno, nĩ tũraikara mũno. Ũkorwo nĩ warehe mũrigo, ũgakora nĩ ũraikara mũno ta mweri, mũrigo ũrathiaga wiki, koguo ĩgatũ affect na njĩra ĩyo. Aha. Mũndũ ũgwĩtwo Kariũki, Yes. karibu sana. Asante sana. Na no nyende ũtwĩre inyuĩ maũndũ nĩ makoretwo me ngũrani. Nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe arĩ, na njuge thengiũ mũno ũndũ wa kũhe kanya gaka. Njuge nĩ tũhutĩtio mũno nĩ biacara, tondũ nĩ ũndũ wa maandamano maya tũrameta aftermath. Aftermath nĩ kuma andũ mambĩrĩrie kuga nĩ mekũrũrũngana, agũri ona ithuĩ endia tũrĩ affected. For one, okorwo nĩ mũgũri aigua nĩ egũka Nairobi na maandamano, ndangĩũka. Ndangĩũka, aha. Nĩ ekũigua ena guoya, ena tension. Na ithuĩ endia, waigua nduka yaku ũkaigua ta ũtarĩ secured, nĩ ũgatara ũgũtiga waiga stock yaku ĩcoke ĩkwaga ĩcinwo kana ĩiywo. Koguo tũrĩ affected mũno mũno mũno, yeah. Ũngĩrora mbere ya maandamano rĩ, nĩ twakoretwo tũkĩigua ahũri biacara makiuga na njĩra nene ũrĩa biacara ihutĩtio nĩ tondũ wa magoti na kĩ na maũndũ macio mothe. Na maandamano ma mwaka mũhĩtũku, kũrĩ andũ mahutirio na njĩra nene mũno, makĩria mũno na arĩa mendagĩria taũni-inĩ ya Nairobi. Na no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo kũrĩ ũgarũrũku muonire gatagatĩ ka mwaka ũcio wothe ũhoro wĩgiĩ thirikari, mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩte gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ ndũnahanĩka rĩngĩ? Gũtirĩ ũndũ ũgarũrũkĩte, tondũ ona rĩu nĩguo gũthũkĩte mũno, tondũ okorwo nĩ ta ũgitĩri, mwena-inĩ wa ũgitĩri, handũ thirikari yũke ĩhũrane na arĩa mokaga gũthũkia, ĩrahũrana na arĩa maragitĩra biacara ciao, tondũ twahĩrwo ithuĩ ta rĩu ithuĩ ahũri a biacara tũheo kanya tũkagitĩra nginya biacara citũ. No ũraigua twerwo twahingĩrĩrio kũingĩra taũni tũtigoke, no guns nĩ iraingĩra Nairobi. Koguo tũkaigua twĩna thĩna mũno. Ithuĩ nĩ tũragirio kũingĩra, guns icio iragerera kũ? Koguo thirikari ndĩrahota gwĩkĩra mikakati ya kũgitĩra mwanabiacara ũrĩa ũrĩa wĩna biacara yake Nairobi, no guns nĩ iraingĩra. Koguo athũkia nĩ maraingĩra, no ene biacara matiraingĩra, matirarekererio maingĩre taũni, yeah. Alice, he mbica tuonire ĩgĩthiũrũrũka nenda-inĩ wĩnyitĩte mũtwe nĩ tondũ wa ruo rũrĩa warĩ naruo, biacara yaku yathũkio. Na hĩndĩ ĩyo nĩ atĩa gwathire? Okay, hĩndĩ ĩyo rĩ, kwarĩ na mũrũrũngano ũyũ wa memorial wa kũririkana andũ arĩa meherire last year. O mweri 25. Wa mweri 25. Na ngũcokie thutha hanini rĩ, o mweri ũcio 25 rĩ, he nduka ndaigĩte Imenti House, onayo nĩ ya affectirwo. Ĩĩ, ĩyo ndiahũrire mbica kana kĩndĩ athire viral, no nĩ ya affectirwo na njĩra nene mũno, tondũ nayo no ndabunjĩirwo. Koguo ngĩthama, ngĩciria thame njũke mwena ũyũ wa rũgongo, Moi Avenue. Nayo ĩyo ĩrakoretwo yanina 3 months. Koguo ũndũ ũcio rĩ, nĩ ũhatĩrĩirie mũno. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ndĩrakwĩra ndarĩ nyũmba. In fact, ona ndonire news ngĩona nduka yakwa rĩu nĩguo ndagĩũkire ũtukũ ũcio. Na hĩndĩ ĩrĩa ndokire, nĩ nda witnessire, ngĩona nĩma nĩ nduka ĩninĩte mĩeri 3, nduka njoeire rũni, nduka njĩkĩire maũndũ maingĩ nĩguo ĩrũgame. Nĩ kũrũgamia nduka njerũ ũrĩa ĩgĩkostagi. Koguo rĩrĩa ndokire, niĩ no thĩ ndaikarire, ngĩkĩrigwo indo ciakwa, my saving ya mĩaka ĩyo nĩ yathira ũguo na rũni, yes. Na hĩndĩ ĩno rĩ, nĩ mũgũcoka mwĩrwo he ũndũ mũgũteithio? Thirikari-inĩ kana andũ a kĩrĩa wendi mwega? Thirikari. O thirikari ndiaiguire, ona thaa ici ndiguĩte. No he hĩndĩ ndaiguire mbunge makiuga nĩ megũtũrora, ĩĩ. Aha, acio nĩ amwe a ageni arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ na Ta ũrĩa wakorwo ũkĩigua, kĩu no kĩambĩrĩria, na kĩrĩa twambĩrĩria nakĩo nĩ mateta ma thĩna mũnene ũrĩa matũngĩtio nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere makĩria mũno taũni-inĩ ya Nairobi. Na ta ũrĩa tũgũkoretwo tũgĩkwĩra nĩ atĩ no tũgũthiĩ nginyagia matũũra-inĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kana hihi harĩ na ngũrani ya hathara ĩrĩa ĩronekire mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi na icigo-inĩ ingĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ mũcoki, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nake arĩ nao. Thank you muno, Wambui. Toguo atarĩria, nĩ tũkamũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio, kũrĩa onakuo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ĩgiĩ wonjoria gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi, na tũkĩone kĩrĩa kĩngĩ kwĩ igũrũ rĩgiĩ rĩrĩa rĩothe kwĩna mĩrũrũngano, tondũ maũndũ maya merĩ nĩ magitĩre thĩinĩ wa gatiba. Onjoria no nginya makorwo magĩthiĩ na mbere na wonjoria wao, no ningĩ arũrũngani nao gĩcunjĩ kĩa 37 gĩa gatiba nĩ kĩmetĩkĩrĩte gũkorwo makĩrũrũngana, bata nĩ marũrũngane marĩ na thayũ na matarĩ na matharaita, ona gũtuĩka tiguo kũhanĩkaga hingo ciothe. Aganĩria ndĩ nao mwena ũyũ nĩ gũkorwo ngĩkũmenyithania nao kahinda gatarĩ haraya. Ndĩna Wairimũ Mũthee, nĩ mwonjoria gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi. Nĩ ũmwe wa onjoria arĩa marutaga wĩra kana monjorithagia thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Sunbeam ĩrĩa ĩrĩ mũhuro wa kaũntĩ ya Nairobi kana mwena wa kaũntĩ ya Nairobi. Rũgano rwake na tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire. Ũcio ũngĩ nĩ Samuel Wainaina, nĩwe mũtaaramu witũ wa ũtonga wa bũrũri. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Wairimũ, ndĩrenda kwanjia nawe. Mwaka ũmwe thutha wa nyũmba ya Sunbeam kũhĩa, gwacokire gũgĩthiĩ atĩa thutha ũcio? Nyambĩrĩrie na kuga nĩ thengio kũnjĩta haha mũthenya ũyũ. Tuge kũrĩ andũ mahotire gũcokia biacara, kũrĩ andũ matarĩ. Eke ngũrenge hanini, microphone yaku ĩna gathĩna, tũgũkorwo tũkĩmĩkanika kahinda gatarĩ haraya nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Ririkana tũgĩthiĩ na mbere no ũkorwo ũkĩnyita itemi thĩinĩ wa ndereti itũ gũkũ studio kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 22488. Tũgetereire tũkorwo tũkĩnyitana na andĩki aitũ a mohoro kuma kũrĩa matũũra-inĩ, nao matũcorere mbica ya ũrĩa maũndũ maikaire kũrĩa matũũra-inĩ. Reke twambe tũkanike kamaikrofoni gaitũ, tũcoke tũthiĩ na mbere. No kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ wa Mbui, nĩgetha atũterebe kidogo, tũkanike mwena ũyũ, tũcoke tũthiĩ na mbere. Ngatho mũno, mũcoki. Twamba gũcoka mwena ũyũ hanini, twambe tũtwarithie na mbere nĩgetha mũcoki akorwo akĩrorwo microphone ciao. Na tũgĩũka kũrĩ we Kariũki, mĩrũrũngano ĩno ĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ira, nĩ tũrakorirwo tũkĩona ta harĩ makinya mũroete, na aingĩ nĩ marageragia kwĩyũria kana nĩ inyuĩ mũreigĩire security, na kana hihi nĩ ma, kana mararehetwo nĩ a gũkorwo makĩrangĩra biacara. Okay, kũringana na maandamano marĩa marĩ kuo mweri 25, tuona ũrĩa gwathire, nĩ twakinyire handũ tũkĩona ithuĩ wana biacara rĩ, tũtangĩrirae na thirikari rĩ, tũngĩ nĩ makinya marĩkũ ithuĩ tũngĩoya tũgitĩre biacara citũ? Tondũ last time twaririkana maandamano macio mangĩ, ithuĩ nĩ twathire tũkĩrwo nĩ tũkũheo security, no biacara nyingĩ nĩ ciabunjirwo tondũ goons nĩ ciaheirwo kanya kau. Tuonaga thigari irathiĩ kũhũra arĩa marandamana, goons ikoya chance ĩyo gũka gũbunja nduka. So rĩu nĩ tũraikarire andũ ithuĩ wana biacara, business community, tukeyandĩkĩra andũ aitũ, tukaruta mbia, tukahe, tukandĩka andũ arĩa tũngĩ guard, mangĩtũgandĩra biacara citũ. Though nĩ kũrarĩ na communication na okorwo nĩ ta borithi, no borithi mwaka mwe matingĩmwarokĩtĩra thigari. Kwĩna thigari gũkorwo ci area, but matingĩmwarokĩtĩra tondũ nĩ maandamano mekira mahali na ma acainĩirwo gũthiũrũrũka Nairobi yothe. So ĩyo nĩ tũroete ikinya rĩa gwetha andũ mangĩgandi biacara citũ, then na tũgagĩkĩra nginya mĩrango kũrĩ enforce. Mũgĩcenjia ĩrĩa ĩngĩ. Tũgagĩcenjia nginya mĩrango rĩu, tũgĩkĩra ĩrĩa ĩngĩ mĩrũmu. Yeah, ũguo nĩguo tũrekĩte, yeah. Ũndũ ũcio nĩ mũronire ta ũrarĩ na maciaro? Kwĩna maciaro, tondũ the moment ta rĩu mwĩna andũ anyu arĩa mũhete wĩigĩrĩrĩki ũcio, rorai biacara ĩno na mũkamarĩha, gũtirĩ na concentration ĩngĩ maratwara kũndũ kũngĩ. Maũndũ macio me hau, tondũ na ithuĩ nĩ ũkũigua ruo nĩ ũrutĩte mbia arabu biacara ĩbunjwo. So ũndũ ũcio wĩna maciaro. Ona next time ona maandamano mangĩũka ona rĩ na rĩ na rĩ, ũguo nĩguo rĩu nĩrĩo ikinya rĩrĩa tũrĩoyaga, yeah. Alice, inyuĩ nĩ mũrakorirwo mũkĩbanga ũguo? Ĩĩ, ona ithuĩ noguo tũrebangĩte. Twĩ ngurubu citũ cia ya Moi Avenue nĩ tũrarĩhĩte andũ na magoka magatũrorera ona mĩrango no tũrathondekete. Ĩĩ. Mũgekĩra ĩhana atĩa? Tũgekĩra shata, tũkaruta shata, tũgekĩra ĩno mĩũmũ nĩ ũndũ wa security ĩyo. Ĩĩ. Na nĩ mũronire hihi ta ĩrarĩ na maciaro? Ĩĩ, nĩ ĩrarĩ na maciaro, tondũ ta rĩu mwena ũcio witũ gũtirĩ kĩndũ kĩrahutirio kana o nduka o yothe. Ũguo nĩ tũronire twĩna security. Ĩĩ. Ũcio wanyu nĩ wabutirwo? Mwena ũyũ wa kĩanda nĩ ũrabunjirwo kĩndũ? Gũtirĩ kĩndũ ira, gũtina, gũtirĩ handũ harahutirio. Gũtirĩ handũ harahutirio ira. Yeah. Ah. Kwa ihinda rĩrĩ nderwo twambe tũcoke kũrĩ mwena ũrĩa ũrĩ mũcoki nigetha tukorwo tukĩigua hihi nake ageni arĩa arĩ nao megũgĩkorwo makiuga atĩ igũrũ rĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ wonjoria hĩndĩ ya mĩrũrũngano na hathara ĩrĩa ĩratungio onjoria rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yatabanio kaunti-inĩ ya Nairobi ona nja wa kaunti ĩno, makĩria mũno kũrĩ onjoria oro ũndũ ũmwe na endia arĩa hihi magĩkoragwo makĩhoka gũthiĩ kũgũra indo ciao nduka-inĩ iria irĩ icigo-inĩ ici. Na tũgĩkĩona atĩ mũthenya wa ira, onokorwo nĩ kũrakorirwo gũkĩhingwo mĩena ĩtiganĩte gũkorwo mũndũ akĩingĩra taũni-inĩ ya Nairobi, kũrĩ na icigo ingĩ iria hathara ĩno ĩragĩkorirwo ĩkĩoneka. Kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ mwena ũrĩa ũrĩ mũcoki. Thengiũ mũno Wambui. Tũcokererie mũkĩra ũngĩ wa studio. Rĩu maũndũ nĩ mega o wega, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa tuma nayo. Wairimũ, tũgũcoka harĩ kana tũkwanjĩrĩria nawe rĩa kerĩ. Tũtarĩrie hihi maũndũ marĩa mwagereire thutha wa nyũmba ya Sunbeam kũheana amwe a arĩa mwarĩ nao kũu thĩinĩ wa nyũmba ĩyo makĩrũgamia kana makĩhĩrwo nĩ biacara ciao. Tuge nĩ yatekire time kwambĩrĩria rĩngĩ, tondũ rĩu nona nĩ kũri nĩ wĩikare thĩ wĩcirie kũrĩa ũkwamba kũruta mbeca rĩngĩ. Ndũkariganĩrwo ithuĩ tũrutaga wĩra na marũni. Mũndũ wa biacara, andũ aingĩ a biacara tũtirutaga tũtarĩ, tũtirutaga wĩra tũtarĩ na rũni. Koguo ndĩarĩ ũndũ mũhũthũ, tondũ rĩu mentally first you're drained, financially ndũramenya kũrĩa ũkwambĩrĩria. No somehow kũrĩ arĩa mahotire gũcokia biacara na kũrĩ andũ nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ mahota gũcokia biacara. No arĩa macokirie nĩ kũndũ kũngĩ, ti kũu Sunbeam? Aca, ti Sunbeam. Andũ mathamĩire kũndũ different. Kũrĩ andũ mathire Cianda Market o hau hakuhĩ, kũrĩ amwe twathire the next building ĩ hau ĩtagwo Mecca House. Ĩĩ, koguo andũ mathamĩire o kũndũ kũraihu kũraihu. Amwe mathire Uptown, Metho Plaza. Andũ nĩ ona matingĩahotire gũcokanĩrĩra othe handũ hamwe. Na tondũ nĩ kwagĩire na mĩario mĩingĩ mũno kuma kũrĩ ũtongoria wa thirikari nene, ũtongoria wa kaunti, gatagatĩ ona atongoria a icigo ingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya magĩkũmithia imwe cia ciĩko iria ciahanĩkire na mwaka ũcio mũhetũku rĩ, kũrĩ gĩcunjĩ gĩa atongoria magĩire na gĩikaro na inyuĩ kana mamũrire mũcemanie nĩgetha mũmenye ũrĩa ũgitĩri ũkũgacĩrithio kana ũrĩa mũkũhota kwĩyũkĩria rĩngĩ? Nituge andũ nĩ mokire, kuna viongozi walikuja, no after gũka after tondũ after kũrĩ andũ makuĩrĩire kũu Sunbeam. Koguo after andũ gũka rĩ, gwakorwo na tũgĩkorwo nginya na service o hau nja. Na MP nĩ okire, MCA wa taũni nĩ okire, no after hau rĩ, ai, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrĩ twaigua. Maugĩte nĩ makũgeria gũtwethera spaces ingĩ tũngĩambĩrĩria biacara fresh, no gũtirĩ ũndũ wekĩkire. Rĩu kuma hau tuonire o mũndũ ebange. Nĩ gũkorwo gĩthiĩ na mbere na gũtũtarĩria gũkũ mwathamĩire maũndũ maikaire atĩa na kana nĩ mũrahingũrire mũthenya wa ira. Bwana ST, ndĩrenda njũke harĩ we. Gaka gatuĩkĩte gacaiko rĩrĩa rĩothe kwĩna mĩrũrũngano, na ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ maũndũ maya marahanĩka post gatiba ya 2010 ĩrĩa twerĩgagĩrĩra atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩnyorokia maũndũ na ĩkĩgathĩrĩrio arĩ gatiba njega thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Afrika na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Kĩhonia kĩa moritũ maya rĩ marahĩnga wonjoria rĩ nĩ kĩrĩkũ? Nĩ ngatho mũcoki nĩ ũndũ wa invitation ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambĩrĩrie na kũgeithia andũ a gwitũ gĩcagi Nyandarua County, Kipipiri sub county, Gĩthioro ward na itũra rĩa rĩrĩ Icua. Nĩ ũhoro wa ma atĩ 2010 August nĩ tweheire katiba ĩrĩa ĩtuĩkaga nĩ very progressive. Nyonaga ĩgĩkompeo na katiba ya America na South Africa, no katiba nĩ mandĩko, katiba nĩ ibuku. No kĩrĩa kĩ bata mũno rĩ, andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũ implement katiba ĩyo rĩ, nĩ atĩa mekaga maũndũ marĩa mandĩkĩtwo? No ta ũrĩa andũ arĩa makoragwo metĩkĩtie Christians nĩ makoragwo na Bible, no gũthoma Bible ti enough, ciĩko ciaku ihana atĩa? Koguo katiba nĩ njega, nĩ ĩkoragwo ĩtũhete rights na freedoms na maũndũ maingĩ mega, no andũ arĩa magĩrĩirwo kũ make sure atĩ katiba nĩ ĩrarũmĩrĩrwo, atongoria na ithuĩ citizens rĩ, do we walk the talk ũrĩa katiba yugĩte? Anja nĩ ĩ na ca, depending na mũndũ harĩa angĩkorwo akĩrora. Na nĩkĩo kuona mathĩna maya mekuo, tondũ ta rĩu mũthenya wa ira tũraririkanaga Saba Saba. Na nĩ tũkĩũĩ Saba Saba history ĩyo nĩ ĩheanĩtwo mũno wiki ĩno. Ũhoro wa Gen Z nĩ tũĩ harĩa waumĩte, na mũndũ wothe nĩ oĩ atĩ finance bill yarĩ trigger. Rĩu niĩ ngona, mawoni makwa nĩ atĩ thĩna ũyũ ũrauma nĩ mwananchi kũigua atongoria matiramathikĩrĩria, atĩ nĩ ihiga tũrarĩria. Andũ arĩa mathomaga kĩrĩkanĩro nĩ moĩ ũrĩa Farao, rĩrĩa ciana cia Israel ciendaga kũrutwo Misiri nĩ Musa, ũrĩa Farao eyũmĩtie, arekererio ciũra akororoia ngoro. Na gũkũ noguo thirikari ta rĩu Gen Z last year, ingĩequate na Farao. Gen Z yaumĩra, president akĩororoia ngoro, agĩta mũndũ akĩmwĩra ĩhĩ tũthondeke maũndũ, no without addressing the real issue. Ta rĩu ngerekano ĩyo ya ciana cia Israel, the real issue yarĩ freedom ya ciana cia Israel. Koguo Kenya rĩ, the real issues nĩ kĩ? Youth ĩrenda two opportunities. Youth ĩrenda o gũthikĩrĩrio, and you give them opportunities, they will do the rest. To ta rĩu ta guest aya angĩ twĩ nao gũkũ, andũ a biacara rĩ, nĩ andũ matekĩte risk, maka invest capital yao, mũndũ athondeke mũtũrĩre wao, na gũtirĩ viva maroria thirikari. Marera thirikari nĩ tũrĩhaga igoti, can you do your duty? Na duty ya thirikari nĩ ĩrĩkũ? Kũ protect lives na kũ protect property. Rĩu rĩrĩa thirikari yahana maũndũ macio ndĩrahota rĩ, can you imagine? Ta rĩu ndĩronire atĩ store ĩmwe Nairobi gwĩkĩra shutter na gwĩkĩra ĩyo burglary proof door ĩra cost minimum 300,000, mbeca iria mũndũ atarabangĩire. Koguo mũndũ nĩ ũrarĩha igoti, wacoka rĩu kũbocwo kũinika an extra cost, tondũ mũndũ ũrĩa wĩna duty ya katiba kũ protect nĩ aremetwo. Rĩu marakara magakĩingĩha. Koguo nĩ atĩa ndĩroiga? Kenyans marona matirathikĩrĩrio, tondũ ta rĩu ona ũrĩa mũtongoria wa ODM araugaga ira rĩ, and I like the way andũ maramũdismissire. Twanakorwo na mĩario mĩingĩ last year rĩrĩa kwarĩ na maandamano, ndiũĩ kana nĩ last year kana nĩ the previous year, nĩ the previous year, mathaburia rĩ, kwagĩire na doc na doc outcome recommendation ĩrĩa yarĩ bata mũno hau rĩ, nĩ gũthondeka obici cia nene, no ti kũ address the youth issues. Koguo we need a radical shift. Athikĩrĩria mamenye obici ĩyo wĩigĩtwo hau, we are the employers, we are the masters, no rĩu gũtuĩke nao nĩ are our servants, no rĩu gũtuĩkĩte servant nĩwe ũrenda gwatha master. Relationship ĩyo no mũhaka tũmĩ revisit. Thank you mũno. Ndĩrenda ndĩcoke harĩ Wairimũ, tondũ Wairimũ, we wĩna ngũbia igĩrĩ, wĩ mwonjoria na wĩ mũndũ mwĩthĩ ũratabania wonjoria. Ũritũ kana ũhũthũ wa gũkorwo biacara-inĩ ũrĩ ta mũndũ mũnini ũhana atĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Nĩ kũritũ, tondũ one, tũtiingĩrire biacara-inĩ tondũ rĩmwe atenga nĩ twendaga, nĩ mawĩra twethire tũkĩaga. Aciari itũ magĩri twetherera Gakĩndũ kanini ona ithuĩ tũkĩhote kwĩyumĩria. Tũkĩambĩrĩria biacara, na twambĩrĩria biacara rĩ, ĩhana ta o ũndũ tũrageria, thirikari no gũtũtinia magũrũ. Matirenda gũthikĩrĩria, matirĩ na empathy, matirĩ, ndiũĩ, na ndĩrarigwo mũno kana nĩ ithuĩ twathurire andũ aya kana nĩ andũ angĩ mamathurire, tondũ okorwo nĩ gũthikĩrĩria matithikagĩrĩria andũ. Kwĩna a lot of mararĩa magĩũkaga gũtahĩkĩra arĩa andũ arĩa mamathurire. No tũcoke tũke kũrĩ licenses, kanjũ, yani kũgio gũkũ nĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga ũngĩenda, yani ũtarĩ na like waga resilience ndũngĩtobora biacara-inĩ. Na I would definitely say kuma regime ĩno yaingĩrire, biacara ithiĩte igĩthũkaga igĩthũkaga, harĩa tũkinyĩte tũhana ta arĩ o nduka na manyũmba tũrarutĩra wĩra. Ĩĩ. Wauma Sunbeam wathamĩire kũ? We wathire nyũmba ĩrĩkũ? Ndathire Mecca House ĩ next to Sunbeam. Ndathiĩ thiĩrĩirwo nĩ mũrata wakwa. Ndirĩ ndahota kũhingũra nduka yakwa ĩngĩ, no kwĩnyitĩrĩra ndĩnyitĩrĩire nduka yene. Yes. Okay. Na rĩrĩa waroka wĩra, angĩkorwo ũhĩtũkaga hakuhĩ na Sunbeam o mũthenya ũkĩroka wĩra na hwaĩ-inĩ ũkĩinũka, ũndũ ũcio ũtũmaga ũigue atĩ ũkĩmenyaga ĩrĩa nĩyo nyũmba ĩrĩa ndarĩ hau wonjoria nĩ werũgamĩtie wega, na kũrĩ andũ twarutithanagia nao wĩra kũu makuire? It's a tough journey, no rĩu o tugaga wagwa thĩ ndũngĩtũraga ũrĩ o hau thĩ ugaga nĩ ndagũire, no mwaka ũkeheaga hinya. I think one thing nimelearn na Kenya ni it's built out of resilience. We are very resilient people. Nĩ twendete kwĩyethera, twendete o kĩrĩa tũroria tu nĩ fair opportunity, nĩgetha tũhote ona ithuĩ gwagĩtũra andũ amwe no marĩtũraga marĩ igũrũ, ithuĩ na ithuĩ kũrĩcoka gũthiĩ atĩa. As a millennial, I'm also scared tondũ tũkinyĩte handũ tũreyũria kana nĩ tũgũkinya ona ikĩro iria aciari aitũ mahotete gũkinya. It's proving tougher and tougher by the day. Bad governance is very expensive. Yes. Thank you mũno, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno gũkũ studio, nĩ tũkorwo tũgĩgũtwara matũra-inĩ matiganĩte tũkũmenyithia ũrĩa onjoria kũrĩa matũra-inĩ marauga igũrũ rĩgiĩ wonjoria matũra-inĩ matiganĩte. Ningĩ makĩria ũguo nĩ tũgũikara tũgĩgũtwaraga icigo-inĩ ingĩ itiganĩte nĩgetha ũmenye ũrĩa mohoro marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũtware kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate, ndagĩka cigana ũna tũkũmenyithia ũrĩa ndereti ya kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo ĩrathiĩ na mbere mbunge-inĩ ĩyo ya Senate. Tũcoke tũcokererie. Strangely, the first paragraph at the top of page 35, when he completes to execute his motion, he does not invite anyone to even second. Records are there. But we see one Honorable Major Golicha now standing up to second the impeachment motion. Who has invited him? There is no one. And other members. Kũu nĩ mbunge-inĩ ya Senate kũrĩa ndereti ĩgiĩ kũhagũrwo kwa gavana wa gavana Nguyo ĩrathiĩ na mbere, na no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo nĩguo kũmenya ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo magĩikara mbunge-inĩ. Na tũcokererie gũkũ thĩinĩ wa studio citũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Alice, mũthenya wa ira nĩ tũronire mũkĩbanga ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa indo cianyu, na mũthenya ũmwe mbere ĩyo nĩ tuonire kũrĩ na andũ moire ikinya rĩa gũkorwo makĩruta indo nduka-inĩ ciao na gũcitwara kũndũ kũngĩ. Mũndũ agakorwo na nĩ arakombora ngari akoya indo agacinũkia. No nyende ũtũtarĩrie hihi andũ moete ikinya rĩrĩ nĩkĩ, na hathara ĩrĩa maũndũ maya mothe maratiga mũhũri biacara nayo. Okay, wa mbere nĩ gũkorwo nĩ tũraigua ithuĩ ta anabiacara tũtarĩ na security, koguo ũkona ndũngĩhota gũkoma ũtigĩte indo ciaku taũni ũkĩririkana kana ũkĩrorera andũ arĩa angĩ ũrĩa marekwo. Ona niĩ ndarĩ wa mbere, in fact ndokĩte na pick up gũkua, ngĩcikua ciothe ngĩcitwara rũcinĩ, ona itanoka gũkũ nyambire gũbanga nduka, ndokĩra tene gũbanga nduka. Na rĩrĩa ũrakua indo rĩ, especially electronics rĩ, ũkoraga imwe nĩ ciathũka, imwe nĩ ciabunjĩka ta glass protector, ũkorwo nĩ charger, ũgakora nĩ ũrathiĩ hathara nene mũno, tondũ no nginya ũgitĩre, kaba ũikare na indo ciaku harĩa ũrĩ gũkĩra ũcitige na ndũĩ gũgũkorwo atĩa. Ũndũ ũyũ rĩ, hathara ĩno yothe rĩ, andũ arĩa mamũkomborithĩtie nyũmba rĩ, o marauga atĩa? Ta gwitũ nĩ tuma na meeting, in fact kana nĩ thaa 10 nĩ mekugĩte nĩ tũkũ meet nĩguo tuone ũrĩa mangĩtũteithia. Ithuĩ no kwĩhoya tũrehoya, tondũ nĩ ũndũ wa hathara ĩyo rĩ, at least magerie kũ breed na ithuĩ, matũhe onokorwo no mweri, mĩeri 2, ĩĩ, nĩguo tũcokacokie hathara ĩyo. Yes. Karis, tarĩki 25 rĩ, kwarĩ na ũthũkangia mũnene mũno ũrĩa wekĩkire taũni-inĩ ya Nairobi, na tũkĩona ũndũ ũrĩa ũratwĩra nĩguo ũratũmire muoye ikinya rĩa gũkorwo na mũkĩigĩra security yanyu. Nĩkĩ kĩu kĩngĩkorwo gĩgĩtũma atĩ rĩu ona maabitha a borithi thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ andũ mũrĩhaga magoti, nĩ mũrona ta mabatiĩ kũmũteithia makĩria ma ũguo, gũkorwo atĩ rĩu ningĩ mũracoka mĩhuko yanyu mũkaruta mbeca gũkombora andũ a kũmũigĩra ũgitĩri? Ũndũ wa mbere hau, na nĩ thoni nyingĩ ona gwĩ county government, kũringana na atĩ tuoka kĩririkano kĩa mwaka mũhĩtũku, maũndũ marĩa andũ magereire, na andũ amwe magĩthiĩ hathara nyingĩ, na andũ amwe makĩthirĩra biacara ciao igĩthira na igĩthira, ũndũ matarĩ mahota nginya ũmũthĩ ũyũ after mwaka ũmwe kwĩyũkĩrĩria. Thirikari ĩracokire, county government ĩracokire ho tũgĩthiĩ kũrĩha license, tũrakorire ci nyongerere. Wakĩũria thirikari ĩno rĩ, ĩragĩteithia mwana biacara na kĩ? Yongerera magoti, ndĩaconsider ũrĩa kwahanĩkire last time, mwaka mũhĩtũku. So the other thing, o moĩ gũka gwĩtia mbeca cia magoti, no matiũĩ mbeca ici kũrĩa cionekaga, matiũĩ mbeca ici cionekaga biacara-inĩ, matiĩ, no nĩ monaga thigari, nĩ monaga thigari cia gũka kũnyita andũ arĩa matarĩhĩte marũa, no matingĩona thigari cia gũka kũgitĩra mwana biacara ũcio nĩguo ahote kũrĩha magoti. So thirikari gũtirĩ handũ ona ha ĩranyita itemi-inĩ kũgitĩra mwana biacara ona. Inyuĩ nĩ muoire ikinya rĩa gũthamia indo cianyu? Kũringana na harĩa nduka yakwa ĩrĩ, ndiathamirie. Kĩrĩa tũrekire, landlord nĩ ũrongereire mĩrango, rĩu kũrarĩ na mĩrango ĩrĩ, arongerera mũrango ũngĩ na gũ take measure. Though nĩ tũreka ta rĩu niĩ nĩ ndĩ store, ndingĩtiga indo ciothe nduka-inĩ, nĩ ngagayania ici ikorwo thito na ici ikorwo nduka-inĩ, na thito ĩ separate na nduka harĩa ĩrĩ, koguo thito ĩ building ĩngĩ. Na iria ciĩ nduka-inĩ, at least ndũgakĩgĩe hathara ona mangĩkĩhũrana gũkũ rĩ, ndũgagĩkorwo ndũgagĩthiĩ hathara yothe. Yeah. Nĩ twarĩ na MCA wa CBD ya kiumia kĩhĩtũku na agĩtwĩra atĩ mamwe ma maũndũ marĩa mareka nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahe andũ kana onjoria taũni-inĩ ya Nairobi waiver ũndũ-inĩ wĩgiĩ gũkorwo atĩ nĩ maraka na kĩ na kĩ. Hihi gũkinyĩria rĩu harĩ maũndũ ta macio mũkoretwo mũkĩarĩrĩria? Yakwa ĩyo nĩ PR, ĩyo nĩ PR. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe, tondũ ona arĩa mahũrĩirwo ũngĩmoria, mangĩũrio thirikari ĩyo yenyewe, tiga hĩndĩ ĩyo yathire kuona kũrĩa kwahũrirwo, gũtirĩ ũndũ marĩ merwo. Mũndũ no ũreyakĩra biacara, ũmenye kũrĩa either nĩ rũni ũgũthiĩ gũkomba kana nĩkĩo ũgwĩka wĩrũgamie rĩngĩ. Thirikari no PR mokaga to me media-inĩ mauge ũrĩa mangĩka, no gũtirĩ ũndũ marĩ meka, ona gũtirĩ mũndũ ũrĩa wateithio. Na no nyende ũrĩa ũgĩteithĩtio nĩ thirikari rĩ akĩrũgamia agĩtwĩra niĩ ndateithirio nĩ thirikari. Gũtirĩ. No nĩ marenda tũrute mbia cia magoti, yeah. Alice, inyuĩ nĩ muonete waiver ĩyo? Aca. Tutionete. Gũtirĩ ũndũ mwĩrĩtwo? Gũtirĩ ũndũ twĩrĩtwo, ĩĩ. Wow. Na hihi hĩndĩ ĩno ya mĩrũrũngano rĩ, kũrĩ andũ maraugaga atĩ nĩ kũrĩ na ngucanio, nĩ kũrĩ andũ marona tarĩ ngucanio gatagatĩ ka ahũri a biacara, gũgakorwo atĩ rĩngĩ mũndũ ũrutaga biacara ta ĩyo nĩwe ũrakorwo agĩetha andũ magoka gũkorwo makĩmũhũrĩra nduka cianyu. Inyuĩ nĩ mũrona maũndũ maya mothe ta maratwarithio na mbere na nĩa? Ehe. Wa mbere, tũtingiuga nĩ arĩa marahũra biacara na ithuĩ, tondũ ti hĩndĩ twanjia biacara na makoretwo kuo, no na ithuĩ tũkoretwo kuo, koguo no tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra o wega. Hĩndĩ ĩno ya demonstration rĩ, ngwĩhoka ndikwenda kuga nĩ Gen Z kana nĩ thirikari, no harĩ o andũ kana itang'a cirĩ o hau gatagatĩ-inĩ ciĩna aim ya kũnina especially biacara kwanza, tondũ nĩ ya Gĩkũyũ. Nĩ ndĩrona tũhinyĩrĩirio mũno, ũgakora a Mwangi, Njoroge, andũ acio nĩo ũrakora indo ciao nĩcio cithũkangĩtio na njĩra nene mũno, ĩĩ. Aha, o tũgĩthiaga na mbere na ndereti ĩno, ndenda tũthiĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Nairobi, kũrĩa onjoria taũni-inĩ ya Nairobi magĩte na gĩikaro na andĩki a mohoro. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe na nĩgetha tũkorwo tũgĩthikĩrĩria mamwe ma maũndũ marĩa magũkorwo makĩarĩrĩria. Waache mambo ya campaign, ndiposa tukuwe na wakati mwafaka wa watu kujenga taifa letu, watu kufanya biashara na mwao. Kwa hivyo nawasihi sana vizazi vyetu Gen Z, ni kweli ni haki yenyu kufanya maandamano na muendelee kufanya, lakini ikuwe maandamano yenye amani, maandamano ambayo ni tulivu, ili nchi yetu iweze kusonga mbele. Pia ni wasihi wakati huu ambao tunapita katika mambo magumu. Ni kweli biashara zimekuwa chini kabisa. Mmeona vile biashara zimeharibiwa, na tunauliza watu wote, hata hao tunaita goons ambao ni wahalifu, waweze kutubu na ili Acio nĩ onjoria kaunti-inĩ ya Nairobi marĩ na gĩikaro na andĩki a mohoro, makĩheana kana makĩrekereria ndũmĩrĩri yao igũrũ rĩa mamwe ma maũndũ marĩa marahanĩkire mũthenya wa ira. Mũthenya ĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nayo tũgũkorwo tũkĩhutia ũhoro ũcio gũkũ studio. Onjoria aingĩ nĩ mareyumĩririe kuga nĩ megũkorwo makĩgitĩra biacara ciao makĩrutithania wĩra hamwe na maabitha a borithi. No rĩu kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩreyumĩria harĩ ũhoro ũyũ wothe nĩ ũrĩa onjoria marĩhaga igoti magĩkinyũkia ikinya rĩa kũgitĩra biacara ciao kwĩna maabitha a borithi arĩa mahetwo wĩra nĩ gatiba wa kũgitĩra biacara icio. Ningĩ nĩ tũgũtwara kũrĩa matũra-inĩ kwa ihinda rĩrĩ, tũgũtwara kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, tũnyite na mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo Robert Maina atũcorere mbica ya ũrĩa onjoria marauga kuma kũrĩa Naikuru. Nĩ ngatho studio. Noguo mwatarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Barnabas, na haha nĩ nja wa supermarket ya Stage Mart, na ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩborwo mũthenya wa ira nĩ thutha wa arũrũngani kana gĩkundi kĩmwe kĩa arũrũngani gũkorwo gĩkĩingĩra thĩinĩ wa nduka ĩno na kũrĩa indo ngũrani iria nĩ hamwe na irio cia kũrĩa, makabeti, ũndũ ũmwe na ma TV marĩa marakĩrĩ thĩinĩ wa nduka ĩno marakĩirwo. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩnyitana na amwe a aikari mwena ũyũ tũigue hathara ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩkĩonekana hihi kana arĩa maragĩkorirwo magĩtabania wĩkinaĩ ũyũ nĩ andũ maramamenya o ene. Twanjie na marĩtwa. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Maina wa Nyaitũga, ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Barnabas, na ndĩ haha nĩ kĩmako kĩnene mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marekĩkire mũthenya wa ira. Gũkũ nĩ kũraborirwo supermarket na nduka ta 5 haha cia electronics na XUK na kĩrabu kĩa haha ũguo, na hena nduka ĩngĩ bado ĩraborirwo harĩa mũkawa wĩtagwo La Simple, na bado supermarket harĩa ya Pipeline Junction. Koguo nĩ ta andũ 5 investors arĩa maumĩte na nja, aingĩ ti a gũkũ. Ũma nĩ atĩ maabithaa ma ũgitĩri nĩ marokire na njĩra nene kuma ira, maũndũ maya mambire kuma ithaa rĩa thaa 3, na marageria kũ contain andũ aya, no nĩ kũra andũ aingĩ mũno tũtingĩmeta arũrũngani tondũ agenda yao nene ĩrarĩ ya kũiya na gũbora indo cia andũ a gũkũ, na maabithaa ma borithi nĩ marateithĩrĩirie harĩa marateithĩrĩirie. No ma nĩ atĩ kwĩna thĩna tondũ rĩu nĩ twanjĩtie kuona rĩu ti mĩrũrũngano, na ithuĩ ta andũ a aikari a itũra rĩrĩ nĩ tũrakũmithia maũndũ maya na njĩra nene mũno, na nĩ tũrakũmithia ũndũ ũyũ, na nĩ twĩtĩrĩgĩrĩire atĩ thirikari tondũ ĩ guoko kũraihu nĩ ĩkũnyita andũ aya tondũ ti arũrũngani, moerwo ikinya rĩa kĩwatho nĩgetha ĩtuĩke funzo kũrĩ arĩa othe mareciria kũgeria gũthũkia maũndũ ma ũgitĩri thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Tũigue kuma kũrĩ we hihi ũreyoneire atĩa ũthũkangia wa indo matuka-inĩ marĩa o andũ anyu a gũkũ mandĩkĩtwo mawĩra magĩthũkĩrio kũrĩa mangĩroka? Tagwo Steven Kahũra, ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Barnabas, na ndĩramakire mũno gũkorwo andũ arĩa marĩ gũkũ nĩ magungs maraumĩte na gũkũ, angĩ makauma na gũkũ magoka gũkũ gũthũkĩria itũra ritũ biacara. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuaga gũkũ na tũrĩ andũ a boda boda na tũkorwo na thayũ mũingĩ mũno na tũrakomarĩti na thigari ciothe, no nĩ tũramaka mũno gũthikĩrĩria kuona andũ arĩa maroka gũkũ nĩ andũ arĩa maumĩte na gũkũ na gũkũ magoka gũthũkia itũra ritũ. Mũthenya ũngĩ tũtigetĩkĩra, na ithuĩ ta andũ aikari a gũkũ nĩ twarega na twauga tũtigetĩkĩra maandamano mangĩ mekĩke kũndũ ta gũkũ tondũ maroka gũthũkĩria ithuĩ mũtũrĩre witũ na maica maitũ marĩa harĩa tũkinyĩte. Tũigue kuma kũrĩ we mbeũ njĩthĩ, mbeũ njĩthĩ aruna aku manjĩrĩirie mĩtugo ta ĩno, nĩ ũrona ta kũrĩ mĩrũrũngano ĩngĩ ĩgũkorwo ĩ ya thayũ angĩkorwo mũtugo nĩ ta ũyũ? Kwa majina ni Daniel Dhibu, mi ni mkazi wa hapa Barnabas. Kitendo kilichofanyika jana huku hakijaifanyika tena, so tunasema pole kwa wenye wameafektiwa na janga la jana, na hatutaruhusu tena ifanyike tena huku. Asante. Nĩ ngatho. Acio nĩ aikari a gũkũ Barnabas makiuga mũthenya ũngĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano nao nĩ marĩkoragwo marĩ cemba ũrĩa tũrakorirwo tũkĩona mũciĩ wa Naikuru, ahũri biacara makĩrangĩra biacara ciao kumana kũrĩ arũrũngani, na nĩ ndeto ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩgĩtũma arũrũngani acio kuma gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru na kũingĩra matũra marĩa marigicĩirie na marakorwo magĩtabania tharĩkĩro kana tharĩkĩra cia mũthemba ũyũ. No macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ Barnabas kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengiũ mũno Robert Maina, ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ũrĩ kayũ ka onjoria kuma kũu kaunti-inĩ ya Naikuru. Kwa ihinda rĩu kinya hau tũkinyĩte, twamba tũikĩrio na twacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Rĩu no wĩgwatĩre rũgambi rũrũ ũhĩtũkĩra *811*346#. Ririkana, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ mĩaka 10 rĩu, mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũyũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa theatre hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Maũndũ mothe mekwo nĩ Prithvi na gĩkuũ gĩa karani tũkwendaga kũigĩrĩra Prita ithuĩ tuoete nginya video na nginya twehumbate Prita na Rishab twekĩra nginya mask no ningĩ Prithvi anduta mask na neana gwĩ thigari. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Samirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Ũtatũka. Niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga. Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũthiĩ na mbere na ndereti itũ gũkũ studio. Irimũ twanjĩrĩrie nawe mũthenya wa ira ũrarĩ kũ? Nĩ ũrahingũrire biacara? Kũingĩra mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ. Ah, na ona kuma kũrĩa mũndũ aikaraga gũtiraumĩkaga, yes. Ĩ ĩ ciumia 2 hĩtũku, tarĩki 45, rĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya kũririkana mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩkĩte mwaka mũhĩtũku, kwahanaga atĩa mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ? Tũtiingĩrire onaguo. Kĩrĩa twekire nĩ atĩ andũ nĩ mathamirie indo, tondũ nduka citũ cikĩrĩ ground floor, koguo mĩrango yabunjwo, nduka cia mbere cikũingĩrwo nĩ irĩkũ? Ona maita maingĩ matihotaga kũingĩra cia igũrũ, maingĩraga cia thĩ. Yes, so kũrĩ andũ mathamirie indo, no rĩu niĩ ndarora nduka yakwa, stock ĩrĩa ndarĩ nayo, ona ndiũĩ nũ ũngĩanjigĩire indo icio ciothe. Koguo niĩ nderire Mwathani o andorere wĩra. Nawe kũrorera. Ũhoro wa insurance, nĩ mũkoragwo na insurance mũrĩ ta onjoria hau mũrĩ? Sha. Nĩkĩ? One, it is the state of the economy, how it is. Two, tondũ ndwĩ downtown, rates iria tũheagwo cia insurance itikoragwo favorable. Wona weka mathabu marĩa ũraheo na kĩrĩa ũrona, ũkona ndũngĩhota, ona ũkĩendaga ndũngĩhota. No ũkorirwo sales nĩ cigũkorwo ci improvete in a very big way for you to be able to manage to pay insurance, yes. Thengio mũno. Aya, bwana ST, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ insurance, tondũ nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo gũkorwo gagĩkĩrĩrwo mũtũrĩre-inĩ wothe wa mũndũ, ũhoro wĩgiĩ medical, ũhoro wĩgiĩ biacara na nginya ngari, ngwĩcia ngari he tũragĩria ũhoro ũcio, tugagia ona ngari andũ mekĩra insurance tondũ nĩ watho, no nginya mũndũ akorwo agĩkĩra insurance. Nĩkĩ mwonjoria angĩka nĩgetha atige gacunjĩ ka insurance nĩgetha akorwo akĩhota kũgitĩra biacara yake? Ah, nĩ ngatho mũno. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno, kwanja ndereti-inĩ ĩyo ũmũthĩ, tondũ ire ũraingĩra mũndũ wothe wĩ biacara-inĩ, ũkoragwo wĩ na risk, kana ona rĩrĩa kũrahorerete kũrĩ risk ikoragwo ciho, tondũ ũkoragwo na risk ordinary theft, nĩyo ĩtagwo burglary, no kumĩre mwaki, na no kũgĩe indo ingĩ twĩkaga mawĩko ma Ngai, acts of God, rĩngĩ kũgĩe gĩthingithia. Na tũkĩrora maũndũ ma risk management, tugaga risk, tondũ entrepreneurship nĩ risk taking, na ũhoro wa risk management rĩ, tugaga mũndũ akarora risk iria wĩ nacio biacara-inĩ na mũtũrĩre-inĩ waku rĩ. Harĩ risk ũngĩhota ku absorb, ũkauga a ĩno ona hatirĩ bata wa kũgũra insurance. No risk ĩrĩa ũrona atĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩngĩ happen no kĩnjokie thutha mũno rĩ, tugaga transfer that risk. Na gũ transfer that risk rĩ, nĩ to an insurance company. Ta rĩu mweri 25, niĩ nĩ ngoragwo ndĩ associated na insurance company ĩtagwo Kenya Orient, na nĩ part of Family Bank Group. Customer witũ ũkoragwo Kikuyu, supermarket yake yapũrirwo yothe, no rĩu mũnyaka wake nĩ arĩ na cover, nĩ ainiciuĩte stock. Nwanyita, we arĩ na cover ya yarĩ na insurance ya stock, no rĩu ndakĩiniciuĩte tondũ Kikuyu gũtũire thayũ rĩ, ndeciragia kũrĩ ũndũ kũngĩ ũkaruci stock yothe. Koguo ainiciuĩte 10% of the stock. Rĩu claim ĩyo nĩ ĩgĩthithirĩte kwĩ insurance company, tondũ me I'm a director, na staff nĩ magĩtwĩrĩte mĩgomo ĩno rĩ ĩra affect biacara atĩa. Rĩu nĩwona ũrĩa ngugĩte, mũndũ aroraga risk ĩrĩa ĩnayo. Kikuyu gũtũire na thayũ, na nĩkĩo mũthuri ta ũcio atangĩainicuire 100% of the stock. Rĩu nĩwona ona ongorwo nĩ compensation, tondũ nĩ gũgĩkĩtwo assessment, egũ compensatwo 10%. Koguo ingĩra andũ, mũndũ wa biacara atĩa, o ta ũrĩa ũinicuaga ngari, angĩkorwo wĩna biacara kana nĩ kilimo biacara, for heaven's sake, If you want peace of mind, buy insurance. Ta rĩu niĩ kũrĩ hĩndĩ ndarĩ board member wa Jerry Secondary, na tũkĩanjĩrĩria mũbango wa zero grazing. Tũkĩanjĩrĩria na ng'ombe 2, na tondũ ndarĩ member kũu na niĩ nĩ njũĩ bata wa insurance rĩ, ngĩ insist thukuru ĩgũre insurance. Tũtaikarĩte mũno rĩ, ng'ombe ĩmwe ĩkĩhũhita na ĩgĩkua, na within 3 months nĩ twa indemnifyĩtwo. Rĩu koguo andũ arĩa mena biacara Kenya kũndũ guothe, for heaven's sake, na ndirauga ũguo tondũ ndĩ insurance sector, protect. Ngai ateithagia wĩteithĩtie. Rĩu koguo ũgũre insurance, no make sure nginya ona ngari yaku, mũcoki, ũka make sure nĩ ĩrĩ na cover ĩtagwo kĩrĩa, political risk. Atĩ rĩu ndĩramakire mũno ira, niĩ kĩrĩa kĩramakirie mũno ira nĩ kuona andũ arĩa maraumaga Rift Valley makinya Rironi mareragwo maume ngari, mũndũ anyitĩte kĩbandĩ kĩrandirikanirie 1982. Niĩ ona ndĩramaka, niĩ maũndũ mothe maira ndĩramakire no ũndũ ũcio, atĩ andũ marauma manyitĩte kĩbandĩ gĩkarorwo ũguo. Yani nĩ ta kũndũ thirikari ĩragarũrwo, nĩ ta kũndũ he Kenya ngarĩmwe mũndũ nĩ kwa drama. Koguo insurance nĩ very important. Mũndũ a make sure ĩna political risk, atĩ kũngĩgĩa ngahĩha no gwĩke atĩ kaũndũ kangĩ tũrarora insurance nĩgetha support ũrĩa madam ũyũ aroiga. Nĩ ma insurance companies, condition iria iheanaga downtown kana mataũni kana SMEs, SMEs, mũndũ eragwo akorwo na CCTV na ũkorwo na watchman. Rĩu ndĩra challenge insurance companies ci review kaũndũ kau, tondũ mũndũ wa biacara nyinyi ndangĩhota gwĩka ũguo wiki. No ta rĩu ũguo andũ maranyitana me gakundi rĩ, no mũnyitane nduka 5, o ũrĩa andũ makoragwo mabomete chama, ta rĩu madam ũguo mũrauga that building, mũkahaya one watchman na cover no mumwe collectively, tondũ rĩu mwĩ gĩkundi rĩ, cost ĩyo mwamĩ spread nĩ ĩkũnyiha. Koguo mũhae watchman na mũgĩe na CCTV, tondũ CCTV nĩ ũgĩ capture goons, andũ acio aganu mareka maũndũ macio. Koguo ndĩrauga atĩa, insurance is a must for anybody who is in a business, na nĩ ĩkĩrĩhagwo na installment, tondũ ta rĩu example ĩyo ndaheana ya ng'ombe rĩ, ng'ombe ĩyo twamĩinicuĩte 50,000. Can you imagine the premium? Premium ya mwaka mũgima, it was 6000. So what is 6000 compared with kĩrĩa rĩu? Koguo I can bet ta rĩu stock, madam, stock yaku ĩngĩkorwo nĩ ya 1 million, I can almost bet premium ndĩngĩkĩra 20,000. Koguo ũngĩmĩ spread per month, ũkona payment iyo nĩ nyinyi mũno. Na what benefit do you get? Peace of mind, peace of mind. Ta rĩu niĩ ngari yakwa mĩkaga sure cover ĩrĩa ndĩnayo nĩ kabĩte mĩrũrũngano, atĩ ngari yakwa ĩngĩthũkĩrio barabara-inĩ kana ĩcinwo, na Ngai andeithie ndikae gũgĩkuĩra hau. Nĩ ngũrĩhwo. So insurance gives you peace of mind. Koguo andũ arĩa twĩ nao studio, ngorwo ndũrĩ na cover, if you really care about your livelihood, thiĩ ũgũre insurance, na to mũhaka ũgũre kũu ndagweta. Do window shopping, buy the right cover. Na mũcoki, tũrĩ citizens ya bũrũri ũyũ rĩ, next time rĩrĩa tũracagũrana rĩ, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ andũ a biacara nĩ marĩkaga backup. Ta imagine mũndũ wa biacara wĩ in a stationary building ta Moi Avenue, atĩ hwainĩ ũrekera indo ciaku buti ũkainũkia coke mau, na wĩna thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũ protect. Aca, that is not acceptable, that's not acceptable. Ingĩtũra mahana refugees matũraga mabuka na tũindo twao kana nomads. Koguo it's a big challenge on leadership. It's leadership failure, tondũ the police is there to protect us. Yes. Thank you mũno, asante sana. Nawe nĩ wathiĩ na mbere na gũtwararia Kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 2 2 4 8 8. Ndĩrenda gũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui onongorerie ndũmĩrĩri cigana na haha. He mũndũ ũroria, ndanandĩka rĩtwa rĩake, no aroria atĩrĩrĩ, arauga arandĩka mwena wake, no arauga gũkũ rĩrĩa kwagĩa thĩna rĩ, thĩna ũcio nĩ ũninaga ihinda iraya tũngĩkarũmbũiyo, no twacererwo hanini nĩ kũrĩha magoti marĩa tũrĩhaga, tũgakinyĩrwo kana tũkarũmĩrĩrwo. He mũndũ ũngĩ ũrauga haha nĩkĩo andũ onjoria moete ikinya rĩa kũgitĩra biacara ciao, tondũ thirikari nĩ ĩremetwo nĩ kũgitĩra biacara icio. Nĩ gũkoretwo na kĩrĩro kũrĩa Kitengela sub county nĩ ũndũ wa biacara nyingĩ gũkorwo igĩthũkangio na no tũretio magoti. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria kwa ihinda rĩngĩ, ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui, tũcoke tũcokererie. Nĩ ngatho mũno Mũcoki, no na mbere ya tũthiĩte na mbere mũno kwa ihinda rĩrĩ, ndĩrenda twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Ann Ngigĩ, nĩgetha akorwo agĩtũhe uge wa aikari a mwena ũcio igũrũ rĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ann, mwaro nĩ waku. Thengio mũno Wambui wa Macharia, mũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, na mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka hathara kana ũthũkangia ũrĩa ũragĩthire na mbere mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana mũthĩ wa Sabasaba. Na ndagĩka ĩno kana kwa ihinda rĩrĩ ndũgamĩte nja wa ceceni ya borithi kana ceceni police post ya Viwandani, kũrĩa ũthũkangia ũrathire na mbere. Na ũthũkangia ũyũ o ta ũrĩa mũrona thutha wakwa nĩ atĩ itoi kana ekinaĩ arĩa marethaĩte na indo cia gũthũkangia nĩ maragĩtharĩkĩire police post ĩno ya Viwandani, na maragĩtuĩka a gũthũkangia na maratuĩka a gũcina police post ĩno. Police post ĩno ĩ mwena wa Kanjũ kana itũra-inĩ rĩa Kanjũ gũkũ o thĩinĩ wa taũni ya Naivasha. Na o ta ũrĩa mũhũri mbica witũ aratuonia, nĩ atĩ ũthũkangia ũyũ ũratwarithirio na mbere mũthenya wa ira, na ũthũkangia ũyũ ũrahutirie gũcina indo iria irarĩ gũkũ thĩinĩ wa police post ĩno, o ũndũ ũmwe na gũthũkangia nginyagia rĩingĩrĩro kana ngĩti ya kũingĩra thĩinĩ wa police post ĩno. Mũthenya wa ira no tũronire ũthũkangia ũngĩ ũrathire na mbere wa ũici wa matuka kana ũthũkangia wa matuka thĩinĩ wa taũni ya Naivasha, na kuma haha nĩ tũgũkorwo tũgĩcera thĩinĩ wa icigo ngũrani kũrĩa ũthũkangia ũyũ ũrathire na mbere. Na menyithie mwĩroreri wa Inooro TV atĩ mũthenya wa ira no kũragĩire na andũ maragurarire, na andũ arĩa maragurarire mũthenya wa ira makinyĩtie andũ 20, na nĩ tũramenyithia atĩ gatagatĩ ka andũ acio 24 ao nĩ borithi, ona gũtuĩka nĩ nguraro cia kawaida acio borithi maragurarire. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na riboti makĩria nĩguo tũhote gwĩkĩra mũkonde hihi nĩ andũ aigana marakorire makĩgurara kumana na rithathi, na hihi nĩ andũ aigana maragĩtuĩkire a kũrigitwo na maragĩcoka kũrekererio. O ũndũ ũmwe nĩ tũgũkorwo tũkĩrora hathara makĩria iria irathire na mbere, nĩ tondũ nĩ tũronire mũthenya wa ira ona mĩkawa na matuka ma kwendia indo nĩ maratharĩkĩirwo kana nĩ maratuĩkire ma gũthũkangio na indo iraiywo. Wambui, nyambe ndĩmũcokerie mwaro nĩguo tũhote gũthiũrũrũkanga thĩinĩ wa taũni ya Naivasha na icigĩrĩra cia taũni ya Naivasha, nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩrora ũthũkangia ũrĩa ũratwarithirio na mbere mũthenya wa ira. No kĩnyamũkĩra kuma gũkũ Naivasha, na gũkũ nĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kanjũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Nĩ ngatho mũno Ann nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtũhe uge wa aikari a mwena ũcio. Ngĩambĩrĩria nawe mũndũ gwĩtwo Karis, nyenda twambĩrĩrie harĩa Mũcoki makorwo magĩtirihĩra ũhoro wĩgiĩ gũkorwo onjoria makĩiyũkia mũtugo wa kuoyaga insurance cia wĩra wao. Twambĩrĩrie haha, we wĩna insurance ya wĩra waku? Ndirĩ insurance, no nĩ kaũndũ ndĩkĩtie gwĩcokera, tondũ twĩragwo ũmenyaga bata wa kĩndũ nĩ gũkĩaga kana kĩngĩkweherera. That means, na nĩkĩo twĩragwo ngari kwĩkorwo nĩ ndigĩte wĩra ũkangũrĩra ngari, ngaincua ngari ĩyo, rĩngĩ ngari ĩyo ngũrĩte ya 2 million kana 1 million ona kana 300,000, ngamĩincua. Wĩra wakwa nĩ wa mirioni, na wĩra wakwa nĩ wa 10 million, nĩ ũgũrĩte ngari ĩyo ndirĩ ndaũincua. Nĩ njagĩrĩirwo nani kwĩta kamũcemanio ndĩũrie atĩrĩrĩ, ndorete nakũ, ndĩna bata na ngari kana ndĩna bata na wĩra ũyũ ũragũra ngari? So nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩcokera, tũtigage kũira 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 ũndũ, tondũ nĩ mentality twagĩire, tũtirĩ twagĩa na civic education bata wa insurance. Bata wa insurance nĩ kĩ? Na tondũ andũ aingĩ magire na ũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ, insurance rĩ no gũthũkũma, ndarĩha rĩ, ndaga kuona accident mwaka mũgima rĩ, mbeca icio nĩ ciarĩo nĩ insurance. Ĩ gatagatĩ-inĩ, ũngĩrĩha mweri ũyũ ũgĩe accident mweri ũyũ ũngĩ, insurance ĩyo nĩ ĩgũkũrĩha. So hakwa ndĩ ta mũhũri wa biacara, nĩ nyonete kwĩna bata mũno mũno wa kũigĩra wĩra ũcio wakwa insurance, tondũ ndiũĩ rũciũ ũrĩa gwakorwo. No tuge nĩ twekĩra nĩ twagitĩra mawĩra maitũ macio maitũ na njĩra icio ciothe, ĩkũngĩũka mwaki, hũragĩrwo thimũ ũtukũ, gũtima maandamano kana kĩ, nyũmba nĩ ĩrahĩa, ingĩ no kwĩkorwo ndĩna insurance nĩ ndĩkoragwo na peace of mind, ngamenyaga ona kwĩkorwo wĩra wakwa nĩ wa mirioni 10 na ona o mwaka ndĩraũrĩhĩra ngiri 20 kana ona ngiri 50, it's worth. Yeah. Nĩ rĩa gatatũ ũndũ ũyũ ũrahanĩka. Na hihi nĩ ũgeretie gwetha insurance? Okay, tondũ ndĩna insurance insuĩte maũndũ mangĩ nacio, ona nĩ marona, ndĩrona makĩndũmĩra, nĩ ndũmĩirwo, nĩ ndũmĩirwo. Matirabatara ũthiĩ. Ĩĩ, matirabatara thiĩ. Tondũ ndĩna insurance, nĩ ndĩhire ciana ciakwa insurance ya thukuru, nĩ ndĩ na health insurance, nĩ ndĩ na insurance ya ngari. Ngona makĩnjĩra nĩ marainsure nginya biacara, maandamano na kĩ, na ũgagĩtũmĩrwo kĩrĩa ũngĩrĩha depending na worth ya wĩra waku. O mbeca nini ta ũrĩa ST atwĩra. Nĩ mbeca nini kũringana na wĩra ũrĩa wĩnaguo. Ta rĩu heane mũhano, wĩra wakwa njuge nĩ ta wa mirioni 3, ngĩrwo ndĩhe ngiri 70, it's worth, it's worth, yeah. Koguo nĩ tũtige kũira, nĩ tũtige kũira insurance. Nĩ nyonete rĩu ĩna bata, na kwĩkorwo andũ na andũ arĩa mahũrirwo nĩ maigĩte insurance, ndigwĩciria ona gũka kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ rĩ, mũndũ ndangĩarĩ na stress. Ti ũritũ ũcio. Ndangĩarĩ na ũritũ ta ũrĩa enaguo thaa ici, tondũ ndũraigĩte insurance. Rĩu thaa ici nĩ wacokio zero, nĩ mbeca wathiĩ gũkomba ĩ, na ti handũ ũkoragwo ũigĩte mbia cia emergency. Thikũ ici tũtihotaga kũiga mbia cia emergency, koguo kaba kũiga insurance, yeah. Alice, we nĩ wainsuĩte wĩra waku? Aca, ĩĩ, ndiainsuĩte, tondũ o ũguo mwana biacara arauga ũyũ mwenzangu, ũndũ ũcio tũtionete na njĩra ĩyo, koguo tũtiarĩ na enough education ya kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ harĩ importance ya insurance rĩ, nĩ ĩno na ĩkavagwo ũũ no ũũ. Koguo rĩ, tuge insurance nĩ ĩrĩa ndĩnayo nani no ya ngari, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũguo nona niĩ gwakwa ĩhanĩkĩte maita merĩ, ĩhanĩkĩte, nĩ yahanĩkire last year o tarĩki 25, rĩu neno rĩu nĩ njoete ũndũ ũcio wĩ very serious. Nĩ wambĩrĩirie kũmĩetha? Rĩu nona nĩ wiki ĩmwe rĩu Wabatiĩ gwĩka ndĩrambaga. Mũthenya ũyũ ũngĩ. Ĩĩ. Kũringana na ST. Ĩĩ, nĩ ndaigua, na in fact I will follow up this week, no nginya ngorwo nayo, tondũ hĩ, ũndũ ũcio ti raithi, ĩĩ. Nĩ watwĩra ti raithi. Ta tũtarĩrie thogora wa gũkorwo atĩ ũrarutĩra wĩra CBD na maũndũ ta maya makahanĩka. In fact ũndũ ũcio, okay, nĩ ũhinya nĩ wahinya nĩ ũhinyĩrĩirie mũno. Kwanza niĩ nĩ ũhinyĩrĩirie mũno gũkorwo nduka ĩyo yakwa nĩ ya ĩrarĩ only 3 month old. Kuo nĩ nduka ũgũrĩte na goodwill, nduka woeire rũni, nduka ĩngĩkarũgama nĩ ũratara no kũingĩria ũraingĩria kĩrĩa, no kũingĩria ũraingĩria mũhuko mbia ciaku. Ndũrambia Koguo nduka ĩyo kwĩrĩha. ndĩranjĩtie gũkũhe kĩrĩa, koguo nĩ hathara nene mũno, yes. Ũhoro wĩgiĩ hĩndĩ ĩno rĩu thaa ici andũ rĩu nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria gwĩcokanĩrĩria rĩngĩ angĩkorwo gũtigũkorwo na mĩrũrũngano ĩngĩ, na no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, ũrona ta ĩkuoya ihinda rĩigana atĩa gũkorwo atĩ biacara cianyu nĩ igacokereria harĩa ciarĩ? Okay, biacara citũ, nĩ ũrĩa woni wakwa, kũngĩkorwo kumana na last year wĩra ndũrĩ wacokereria ũrĩa warĩ, nĩ tuonete ũrathiĩ ũndindimiĩte rĩ, ũyũ ũngĩ ndirona ta ũgũtake, nĩ ũgũtake wrong gũkorwo biacara igĩcokereria. In fact nona nginya mũndũ nĩ aretigĩra kũgũra kĩndũ, tondũ ndũramenya rũciũ. Kenya ĩtuĩkĩte a very unpredictable country, ndũramenya rũciũ ũrĩa gũgũkorwo. Koguo we ũrenda wĩcĩvĩre kana ũkorwo na kĩrĩa wĩnakĩo, tondũ rũciũ ndũĩ wakorwo atĩa. Ĩĩ. Karis. Yes. Ta twĩre atĩrĩrĩ, we hamwe na andũ arĩa angĩ othe marutagĩra wĩra taũni-inĩ ya Nairobi rĩ, igũtha rĩrĩa mũkoretwo narĩo Either nduka yaku nĩ yabunjirwo kana ndĩabunjirwo, nĩ ũgũthĩtwo igũtha na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Mũrona hihi ta tũtarĩrie thogora wa kwĩyaka rĩngĩ, na mũrona to kuoya ihinda rĩigana atĩa gũkorwo atĩ nĩ warũgama rĩngĩ ũrĩa wĩra warĩ mĩaka-inĩ ya tene? Gwa kahinda gaka niĩ ona ta niĩ ingĩũrio hingũre biacara ĩngĩ rũciũ, ndingĩhingũra biacara ĩngĩ town center. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ta rĩu ona harĩa tũrĩ thaa ici, niĩ ndĩraiguire tũkĩrwo nĩ landlord witũ tũrongerera rent kuma next month. Nona tũrongerera rent kuma next month, considering from previous year, mwaka ũcio wathirira nĩkĩ tuongereire. Ona kwĩkorwo nduka yakwa ndĩahũrirwo, bado kũrĩ ona tension ĩrĩa Nairobi ti safe kwa biacara, kwĩna tension ĩyo. Niĩ ingĩũrio ndingĩiga wĩra town center, kaba thiĩ ngaige taũni ici irekũria, na kũu nĩkuo biacara itigarĩrĩire kwa kahinda gaka, tondũ one thing, bara nyũmba Nairobi town center kũrĩha rent nĩ goro, wĩtio goodwill, wĩtio agreement, wĩtio wĩtagio tũmaũndũ tũingĩ nĩguo mbia iria wĩtagio. Ta rĩu niĩ ngĩiga wĩra, mbia iria ndetirio nĩguo heo njoe nduka ĩyo, nduka, mũndũ wĩ nja wa Nairobi nĩ mbia nĩ capital njiganu ya kũiga nduka, ya kũiga, ya kwambĩrĩria wĩra? Ya Tondũ rĩrĩa- stock rĩu. Ya stock, stock na gũkombora na gwaka nyũmba, tondũ rĩrĩa wĩrirwo wĩigĩrĩre, amba ũrehe goodwill ya 1 million rĩ, ũneo nduka rĩ, ndwakĩirwo nduka ĩyo hatirĩ stock, na nduka ĩyo ndĩnatuĩka yaku, nĩ ũrĩrĩhaga rent. Koguo mũndũ ũngĩgakinya Nairobi, ona acio mahutĩtio nĩ mbia, nĩ mahutĩtio nĩ maandamano, gũkeyaka rĩngĩ nĩ goro, tondũ ona gwaka Nairobi, gwaka mjengo, ona gwaka nduka ĩyo, kanjũ wĩ hau, no nginya ũrĩhe marũa gwa kanjũ atĩ wake nduka Twerirwo yaku. nĩ merirwo matikamũrie. Kũ nĩ PR thaa ici, tiga kĩ ona gĩbaũ thiĩ gũcuria hatarĩ mũka ũtarĩhĩte kanjũ kana hatarĩ mũkanjũ, no nginya. Koguo rĩ, Nairobi kwĩyaka kana kwambia Nairobi biacara Nairobi nĩ ti ũndũ gũtĩki, nĩ kaũndũ ga gũtĩki mĩaka Ihinda ĩngĩ iraihu. ta 10 kũngĩgacoka ũrĩa kwarĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku. Yeah. Alice, we thaa ici ũngĩrwo ũige wĩra ũngĩ, no ũige taũni? Aca, ona niĩ ndingĩiga taũni. No okay, taũni tene rĩ, nĩ kwarĩ nĩ kuonekaga nĩ guokaga ũndũ, nĩ tondũ indo ciaku citiaikaraga mũno citathiĩte o ũguo ngugĩte mbere. No rĩu rĩ, andũ nĩ macokire na estates, especially kũrĩa kũrenderea, makĩiga mawĩra mao. Koguo ũkona ona thaa ici wĩigĩte wĩra taũni ũyũ wĩnaguo rĩ, bado movement ya indo icio wĩnacio nĩ slow. Koguo ona niĩ noguo rĩciria rĩakwa onaniĩ no rĩu rĩa gũthiĩ gũpenya na kũu ũguo na kũu ũguo thĩiniĩ gwetha mĩaramano, ĩĩ. Nĩ ngatho mũno, ũcio nĩ uge. Na hau nĩho mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio ĩtigĩte onjoria kwa ihinda rĩrĩ. Tũikĩrie oro hanini tu, no nĩ tũgũcokereria na mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ mũcoki. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Njĩtagwo Cũrũ wa GP, CEO Ewama Properties Limited, na ndoka gũkũririkania atĩ tũtigarĩtie o broti nini tu mũgũnda ũyũ wa Ibrikani Phase 4 ũthire. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ũke wĩgwatĩre broti yaku ya 50 by 100 na thogora wa 175,000 warĩha kashi, na warĩha na installment nĩ 195,000. Ngwĩraga mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 20 tu kuma Emali taũni na ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emali ĩthiĩte Kĩmana. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Tũhũrĩre thimũ thaa ici 0720 76 9999, 0720 76 9999, kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, arĩa maigithĩtie na ithuĩ nĩ moĩ atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ, tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Mũrimũ wa kwaga kũigua nĩ mũrimũ ũnyitaga andũ a mĩaka yothe na nĩ andũ aingĩ mũno arwaru mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Hihi mũrimũ wa kwaga kũigua umaga kũ na ũrehagwo nĩkĩ? Mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 wa 7 mwaka ũyũ thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na Isaac Wahome agĩtũtarĩria mũrimũ wa kwaga kũigua na ũrĩa tũngĩmenyerera. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Vile nilianzanga ilikuwa ngumu, hata mguu ilikuwa inachoka. Sasa nimekuwa nikisimamanga tu hivyo mpaka sahii, hata na ndio unaona naweza simama hata 15 minutes. Nilitoka Lodwar bila hata shilingi. Niliwekwa tu hata kwa gari ama ni mafans tu. Also huko nyumbani si wanajua niko na familia. Oh, ni baba ya mtu unafanya hizi vitu. Lakini nilikuwa siwasikii. Ndio nilisimama mpaka nimefika mpaka sasa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ni ndire mutumia waku. Ati waumire kwa nyũmba wakwa. Urona undeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona nginyagia Kavya tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe. Angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩndacoka. Nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Marĩa tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. Bamĩrĩ ya Mbũrũ, mwanake wa mĩaka 24 ũrĩa ũroragirwo Embulbul Kajiado gwetha kĩhoto. Anake erĩ kũũragwo makĩenda gũcina ceceni ya borithi ya Kangema hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Atongoria ngũrani gũkũmithia hathara ya mĩrũrũngano makĩenda bũrũri waranĩrie. Today is a good day. Mwigangaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyore kuma India, son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl. Tũgatwarana wega wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini, ĩno nĩ macini, hau ũkamenya no ndĩgwĩkĩra maũndũ ũguo ũguo ũguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV tũkũrehagĩra show ya mwanya. Kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani ngũrani, mwokoko mwaki mwaki unacheza wewe. Mwĩgangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday. Njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya mwĩgangaro thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Wairimu rĩrĩa tũkorwo tũgĩcokereria nawe. Tũkĩanjĩrĩria harĩa nĩ ndaririkana nĩ ugire atĩ biacara, ũkĩhũra biacara kana ũkĩanjĩrĩria biacara ũhũthagĩra ngombo. Ũgĩraga ngombo icio kũ? Kana woyaga kũ? Hũthĩraga SACCO. Caritas. Ĩtagwo Caritas SACCO. Marĩ rates njega cia loan, 1% reducing balance, so they're not ti andũ na nĩ mathikagĩrĩria tondũ last year ndaaffectwo nĩ ndeteteire hanini nĩ maheire ka chance hanini, no tũgĩtũraga tũrĩhaga rũni rwa indo ciairwo last year nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twarĩkia kũrĩha. Yes. Kũrĩ funding oro yothe kana kũhũrwo njeki nĩ thirikari ĩrĩ ya kaunti kana ĩrĩ thirikari nene mũrĩ mwamũkĩra kana mũrĩ mwona kana mũrĩ mwarithie gwetha? Aca, gũtirĩ. Nĩmaugĩte nĩ magũ compensate andũ, no tuge nĩ PR. Thikũ ici anga thirikari ĩno PR nĩho nĩho ona tũtingĩmenya ũrĩa tũkuga. They come, they promise, they do not deliver. So At the end of the day, it's just you, God, and maybe people coming through, tondũ niĩ nĩngũ ona no njuge gũcokia biacara yakwa yatikire my family, my family's intervention, my friends. Rĩu gũka haha ũrĩ rĩu. Ĩĩ, haha ndĩ, my family and my friends, people came through for me in ways I did not expect. Nikĩo tugaga rĩmwe, at the end of the day, family is very, very important. Mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩgiĩ ũrĩa tũronire mũthenya wa ira onjoria makĩgitĩra biacara ciao na mĩtĩ ya macembe ya theci? Nĩ tuge thirikari nĩyo ĩtũkinyĩtie hau, tondũ nĩ ta kwĩna mũngĩ ona kwĩna demonstration mũrauga atĩ mũtingĩgitĩra biacara cia andũ, no mwambire kũparol ũrĩa na last time kwanza 25th ĩno ya mwaka ũyũ kũratuĩka ona kwĩna handũ haiyagwo thirikari ĩrũgamĩte. Nona si, I don't know, I just feel like tokorwo nao matirenda gũtũteithia. I don't know, that's just my thought. Mr. Wainaina, tukiaria ũhoro wĩgiĩ funding, nĩ gũkoretwo na mbeca nyingĩ, igĩna nyingĩ ikoretwo ikĩigwo keheri nĩ thirikari kuma o hĩndĩ ya Kĩbakĩ, na nĩ tũkũhutĩtie imwe ciacio. Nĩkĩ mbeca ici itakoragwo ikĩamũkĩrwo kana ikĩiyũkio na njĩra ndikĩru kana na njĩra nene nĩ onjoria aya anini arĩa marekũria? Ĩ, kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno, tondũ tũkĩaria ũrĩa thirikari hihi response ya ũhoro wa kũ address youth unemployment, maũndũ maya manjĩrĩirie na thirikari ya Mwai Kibaki, tondũ nĩguo 206 kwanjĩrĩirio Youth Enterprise Development Fund, na 207 gũkĩanjĩrĩrio Women Enterprise Fund, na niĩ ona nĩ ndarĩ mũruti wa wĩra number one wa Women Enterprise Fund. Gũgĩcoka Uhuru, Ruto maingĩra 2013, gũkĩgĩa na Uwezo Fund. President Ruto aingĩra 2022, gũkĩgĩa na Hustler Fund. Na programu icio cia thirikari nĩ cia kũ-empower women, youth and persons with disability. Na youth nĩ mũndũ wothe wĩ below, between 18 and 35 years. Na miradi ĩyo ya thirikari, ta rĩu Women Fund yanjĩrĩirie na 1 billion, Youth Fund yanjĩrĩirie na 1 billion, Uwezo yanjĩrĩirie na 6 billion, na Hustler I think 10 billion. Na mbeca icio ta rĩu Women Fund, mbeca ciakombanagĩrwo na nginya ũmũthĩ ikombanagĩrwo na njĩra igĩrĩ. Kũrĩ ikombanagĩrwo na ikundi mũno, mwaka mũkorwo mwĩna gĩkundi, gĩkorwo kĩrĩ na atumia majority, na arũme matigakĩre 30%, na mbeca icio cia ikundi ikoragwo na 1% interest. Na mbeca ingĩ rĩu andũ gũkomberwo individually, magagĩkomberwo through the SACCOs kana bengi iria mapatinĩte nacio as wholesalers. Miradi ĩno nĩ ya succeedire. Is mixed results. Ta Youth Enterprise Development Fund rĩu tũtimĩiguaga, Uwezo Fund tũtimĩiguaga, Hustler Fund ta rĩu ona andũ a biacara mwĩnao haha rĩ, ndigwĩciria nĩ harĩ mũndũ rĩu Hustler Fund kwĩra mũndũ wa biacara ũigĩte ona goodwill no igua mbeca iria irarĩhwo CBD, ũcoke Hustler Fund nĩ ciringi 500. That's a joke, it's a joke. Mĩradi ĩyo rĩ, nĩkĩ ĩmwe ta succeed, tondũ ta Youth Fund na Uwezo Fund nĩ ciagũire, nĩ default. Na why default? Nĩ tondũ mĩradi ũrĩa ya presentirwo rĩ, ya presentirwo with a political angle. Ta rĩu ona Uwezo Fund rĩ, andũ merĩtwo wega mũno nĩ the presidential candidate na running mate wake atĩ mwona mwatũcagũra, twarega gũkorwo gũthiĩ rerun, mbeca iria cigĩtwo cia rerun 6 billion tũkaiga fund muoe mbeca. Na Hustler Fund nayo ona ũrĩa ya presentirwo rĩ, andũ matekire this is a gift, so that's why they failed. Na nĩkĩo kuona private institutions ta bengi na SACCO Nginya sacco cia kanitha teo yagwetwo nĩ Wairimu, they are successful, but government programs are not. Na taru Women Fund, no niĩ ndiarĩ political appointment, niĩ ndarecruitĩtwo competitively as a CEO. Na niĩ tondũ nĩ ndarutire wĩra na Minister Esther Murugi wa Nyĩrĩ na Naomi, Dr. Naomi wa Taita Taveta, niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ apushire. I was not a political appointee, na niĩ ndarutĩte wĩra mabengi. Koguo we did our best to make sure Women Fund nĩ yaranire professionally. Koguo rĩ, these are good interventions, no thirikari nĩ ũndũ wa kũrehe politics nĩkĩo ibĩraga. Finally, twanaigua 30% procurement opportunities for targeting women and the youth, ĩ nĩgetha Kenyans tũkĩũria thirikari nĩ atĩa ĩkĩte rĩ, thirikari nĩ ĩgeretie hanini, no rĩu that ĩno 30% rĩ, ĩtagwo AGBO, access to government procurement opportunities. 30% nĩ yaheo women, youth and persons with disability. Youth na atumia arĩa meyumĩririe nĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa magegania rĩ, magĩteng'era makĩoya tenda cia county kana parastatal na kĩrĩ, meho ũmũthĩ mararĩrĩra kĩoro tondũ indo ciao ci pending bills. Koguo nĩwetĩra youth, nĩ wamahe tenda na kĩ, nĩ mathiĩ makomba mbeca mabengi na kĩ, nĩ warega kũmarĩha. Koguo this a government that is not serious. Oguo njĩtĩkanie na andũ aya angĩ, they are perfect, they are professional in perfect PR propaganda, perfect. There they score 100%, but in terms of delivering the real results iria cigũcenjia mĩtũrĩre ya Kenyans, they score 1%. Thank you mũno. Thank you mũno, Mr. Ainaina. Oirimũ, tũkĩrĩkia na ndagĩka ĩmwe, mũndũ mwĩthĩ, na hihi kaũndũ kangĩ ũngĩenda kuongerera, mũndũ mwĩthĩ ũrĩ na rĩcirĩria kwanjia biacara mũno makĩria gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi kana o handũ hangĩ oro hothe, ũngĩmwĩra atĩa? Ũngĩhota kwambĩrĩria biacara ũtakwamba kuoya nduka, I would really encourage that. Unless your business grows into something that you need a physical shop in town. Na ningĩ thikũ ici rĩ, maũndũ nĩ raithi. Thikũ ici kwĩna nduka ci partition, unaweza chukua ka shelf tao 5 instead of taking a whole shop. Ndikũ discourage andũ mambĩrĩrie biacara tondũ gũgĩikara mũciĩ ningĩ ũtũraga ugaga ndũrĩ wĩra, he itakuwa ngumu sana. So nĩngũ encourage mũndũ ũngĩenda, no ũngĩhota kwambĩrĩria tu na online presence, ũkahotaga kũdeliver town, wambĩrĩrie, start small and then grow as the business grows. Yes. Haya, ũndũ ũngĩ wa mũico? Ngeithie mami witũ e Mathĩra, ngũndũ gwĩtagwo Gĩtũndũtĩ, na my brothers, Anthony and Eric, andũ othe arĩa tũrutaga nao wĩra kũrĩa Meka House, ndamũgeithia. Asante. Eh, Thank you na mũno. Mũgĩcere mũgũre mĩbuto. Asante sana. Kumana na mathani, ngutirihira hau mwena ũyũ wa studio nyuma hamwe na Wairimũ Muthee, nĩ mwonjoria gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, na mũtaramu witũ wa ũtonga wa bũrũri Samuel Wainaina. O kwa ihinda rĩa nyambe ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui nĩgetha atirihe mwena ũcio. Aha, nĩ ngatho mũno mũcoki nĩ tondũ ũrĩa mwakorwo mũgĩtũtwarithia wega, no na mbere ya na ithuĩ tũkĩte gũtiriha, ndenda twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira nĩgetha akorwo agĩtũhe uge wa ikaria mwena ũcio. Wachira, mwaro nĩ waku. Thank you, thank you, Wambui wa Macaria. Ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria, na nĩ ũndũ wa ũrĩa mathaa mathiĩte, ona njĩra nguhĩ, ndĩna mwene biacara ya nduka nene kana supermarket ya county ici ikoragwo gũkũ Murang'a mwena wa Keno na Kabati. Ngwenda tũnyitanĩre nake. Kuhĩrĩria haha, gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Kuhĩrĩria haha, gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Ona njĩra nguhĩ, nĩ tũronire nduka yaku ya mwena wa Kabati na ona ĩno ya Keno igĩtharĩkĩrwo. Hihi no ũtwĩre hathara ĩigana ta atĩa ũratara? Wanjĩtie na marĩtwa maku kũrora harĩa. Nĩngũkũnyitĩra. Okay. Njĩtagwo Annabel Jabi wa Munyu na nĩ ni mwene county supermarket. Hathara ĩrĩa tũthiĩte is around 200 million. Because of the structure cia nyũmba, tondũ nyũmba nĩ thũkie, shelves, kũrĩ kũndũ kũrakuirwo nginya shelves na indo ciothe nĩ marutĩte, so tũrarora hathara ya kĩndũ 200 million. Nĩ honge irĩkũ na irĩkũ hihi iratharĩkĩirwo na gĩkĩro kĩrĩkũ hihi? Mbere nĩ ĩno nĩ headquarter, Keno, Kabati, Kagio, Kagumo. Nduka inya nĩ irekire atĩ nĩ irathũkirio. Na hihi mũkĩrora mũrekũa no mĩrũrũngano ya kĩmũtugo kana nĩ andũ a gũka hihi kũbora hihi? Acio nĩ gũtũmwo maratũmirwo, because mũndũ no explainĩire ũrĩa maandamano mangĩũka Kabati mahũre nduka ĩmwe, maandamano mathire, moke Keno mahũre nduka ĩmwe, maandamano mathire, mathiĩ Kagio mahũre nduka ĩmwe, maandamano mathire, mathiĩ Kagumo. Kagumo nĩ marambĩte kũremwo nĩ kũmĩhandle, no maretereire nginya kũgĩe nduma maroka, no nduka ĩmwe ĩrahutirio. Mau nĩ maandamano kweri? Ngatho na pole sana. Mũhũri wakwa wa mbica, ngĩkuonia Wambui ona njĩra nguhĩ wanangĩki ũrĩa wĩkuo na nduka ĩno kwa ihinda rĩrĩ ũmũthĩ ona noyo hinge taũni-inĩ ĩno yothe ya Keno. Na ona aruti a wĩra onao nĩ ũkũmona marĩ haha ũguo mwena wa nja, magĩetereire wa gwĩka kana kũheo mwerekera, amu nduka ĩno ndĩkĩhingũrĩtwo. Ĩndĩ nĩ ũhoro tũkũrũmanĩrĩra naguo, na tuonie mwĩroreri wa Inooro TV ona mathaa macio mangĩ marĩa magũkorwo makĩyumĩria, Wambui. Nĩ ngatho mũno wa cira nĩ tondũ wa riboti ya kĩeha hau, kuona hathara ĩrĩa andũ matigĩtwo nayo kumana na mĩrũrũngano ĩno. Karis, nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria, na no nyende hihi we wĩ ta mũhũri biacara rĩ, ũrona nĩ makinya marĩkũ mangĩoywo nĩ thirikari gũtigĩrĩra atĩ mũhũri biacara mũnene kana mũnini nĩ makorwo makĩgitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na makĩria mũno biacara ciao? Ũndũ wa mbere kĩrĩa ingĩhoya thirikari nĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano mahote ku engage aya maragĩta Gen Z. Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma kũrũrũnganwo? Tondũ ndĩna ma, kwĩna machungu ma Gen Z, kwĩna genuine arĩa maraandamana, no kwĩna angĩ maratekera advantage. Mangĩũka maikare thĩ maiguithanie na andũ aya maraandamana, ndiguona ta mangĩhe goons acio marathiĩ kũiya nduka ciene, kũmahe chance ya kuona time ĩyo ya gũthiĩ gũbunja nduka, tondũ nĩ mekũhota gũsolve maũndũ marĩa kĩratũma maratũma marĩa Gen Z marauga marenda gwĩ kuma gwĩ thirikari. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mahe wanabiacara rĩera rĩega rĩa kũhũra biacara. Nĩ magĩrĩirwo nĩ kũma consider onokorwo nĩ ta rĩu thaa ici gũthiĩ kuoya rũni, interest ĩrĩa ĩkuo ĩ igũrũ. Kaĩ kĩgĩna kĩrĩa tweragwo tene, tondũ nĩ twaiguaga rĩrĩa ndakĩrĩ mũyuthi, ndaiguaga gũkĩrwo nĩ kũrĩ mbeca cia yuthi rĩ, mbeca cia kĩ ciathire kũ? Nĩ koguo nĩ ũkuona funds ta icio cikaneo young generation kana mũndũ ũrenda kwĩyaka agekũria nacio. Yeah. Mbere ya thiĩte kũrĩ mũgeni kana kũrĩ Alice, ndũgĩtwĩre ciugo ciaku cia mũthia. Ciugo ciakwa cia mũthia nĩ kwĩ thirikari, rorai andũ aya anini na ta ithuĩ ahũri a biacara, na njokerie andũ othe ngatho, mũndũ wothe ũnyitĩrĩire kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Tũkoragwo harĩa junction-inĩ ya Rũthuri na Munyũ Road, twendagia spare parts cia thimũ na gũthondeka, na nĩ ndĩ ngũbia ĩngĩ, nĩ niĩ CEO pia wa Karis Karis Institute, kũu tũrutanaga gũthondeka thimũ, na nĩkĩo tũronia young generation matige kuga gũtirĩ wĩra. Ũka tũkuonie ũrĩa ũngĩtuĩka boss yaku we wĩ mwenyewe, nĩguo rũciũ ũkahota kwĩrũgamĩrĩra, ũtige gũthiĩ gũtũmĩrwo nĩ acio maratũmĩra andũ na kũu nja atĩ mũthi maandamano ũheo matano, ũka wone kaũndũ ũngĩka ũthũkũmage ngiri. Yeah. Nĩ ngatho mũno Alice, tũgĩtiriha. Okay, wa mbere ingĩenda kwĩra kwĩhoya gwĩ thirikari ĩgerie gũtũteithĩrĩria, especially ithuĩ twathirĩtwo. Nona niĩ athirĩtwo maita merĩ ũguo ngugĩte, magerie gũtũteithĩrĩria nĩguo tũhote, matige gũtuna moko, tondũ rĩu rĩrĩa kũrarũrũnganwo ũguo na they are doing nothing, in fact no kwĩrorera rĩ. Ta rĩu ndĩronire ta State House ũgĩ ira ndũngĩgera, ona thaa ici ndũngĩgera, nĩ ũramba kũũrio bara icio ũrathiĩ kũ, tondũ yani twĩ ta tũkoretwo nĩ ta tũikĩtio nja, o mũndũ wothe nĩ aikĩtio nja, thirikari ĩkehurĩria. Rĩu ũgakora andũ arĩa me gatagatĩ between Gen Z na thirikari, aya me haha gatagatĩ nĩo maromĩra, na nĩ ithuĩ ana biacara. Wa mbere ndĩrahoya thirikari yambe ĩthikĩrĩrie, ĩkorwo na dialogue ya Gen Z nao nĩguo tũmenye the way forward. Wa kerĩ nĩ kũrĩ arĩa maratwĩrorera, reke tũkorwo twĩ brothers keeper, atĩ rĩrĩa ũrona Alice wa Ali Walk-in kũu tũrendia thimũ na accessory, wona ena nduka yake, tiga gũka kũmĩbunja. Korwo wĩ brothers keeper, ĩra ũcio ũngĩ aroka gwĩka atĩrĩ, atige gũthũkia mari. Rĩu hau niho ũguo nĩguo ngwendaga kuga, thirikari ĩtũrore mũno na please ĩthikĩrĩrie Gen Z, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mangĩhũra othe gĩthũri. Nĩ ngatho mũno. Yes. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ona gũka gũkũ na gũtũhe mawoni manyu, makĩria mũno gũkorwo atĩ nĩ mũhutĩtio nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgĩkoretwo kuo. Mũcoki, ngwĩciria nĩ wakĩigua ruo rũrĩa onjoria marĩ naruo, na angĩkorwo harĩ kĩndũ njetereire nĩ mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩigua onjoria magĩũka haha na gũtwĩra atĩ ithuĩ gĩkeno gitũ nĩ atĩ biacara nĩ irĩkĩtie gũcokereria, no na agũri nĩ magĩte na hinya ũcio wa gũcokereria na gũkorwo atĩ nĩ marahũthĩra mbeca ciao, nĩ tondũ na njĩra ĩyo ona noguo bũrũri ũgĩkũraga. Thengi mũno, na nĩ ndĩramenya mũthenya ũcio nĩ ũgũka mwaka ũyũ tũrĩ, na okorwo ti mwaka ũyũ nĩ tũkũmenya rĩrĩa mũthenya ũcio ũrĩkia, no tũtingĩkua ngoro, tũtigũte mwĩhoko, tũrĩ na ma atĩ mũthenya ta ũcio nĩ ũgakia, nĩgetha onao magĩkorwo magĩkũngũĩra thithino yao. Tũrĩkĩrie hau nĩgetha tũkamenyithie mũrori witũ marĩa twĩ namo thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Mbere ya ũthiĩte Mũcoki, ST aroria kana ng'ombe nĩ cikinyĩte kuoerwo insurance. Ng'ombe ĩni ST atwĩra haha gũtirĩ kĩndũ gĩtoyagĩrwo insurance kuma nginya thungura. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũgoka gũtwĩra nĩ cigana. No nginya ũmenye mwaka wĩ gatagatĩ na resolutions twaugire no nginya cikinyanĩre. Na Nĩ tondũ nĩ watũheire nĩ resolutions. tũcaũ na no tũrathiĩ na mbere na gũkũra, twerekeire gũtuĩka tũmori. Nĩ ngatho mũno, na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macaria, ngĩkwendithĩria kiumia kĩega. Ririkana wĩ wa bata, tũcemanie rĩngĩ. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra-inĩ ndagĩcemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ site. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Njĩtagwo Lucy Ng'ang'a na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa ngũkũrutĩra igongona rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku. Ũkũhihinya star 860 star 281 hash. Ririkana, Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Neema, sina nguvu yako. You've taken me for granted. Wadhani siwezi bobea. Neema. Manyina wethiĩ na kũu gũkũ gũtirĩ mũndũ ũrenda kwaranĩria nawe. Gũtakinyĩte handũ na gũgatuĩka atĩ nĩ ngũcokia baba nyũmba ĩno. Niĩ ndikũrĩa kĩndũ ona itata rĩa maĩ ndigũkunda. Nginya mũirĩtu ũrĩa njiarĩte arandiganĩria. Ndĩrarĩ mũrakaru na nĩkĩo ndĩrekire mahĩtia ta macio. Rĩu ti kuga atĩ nĩ ndĩrabangĩte gũkorwo ngĩka maũndũ macio mothe. Rĩu njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Njagĩrĩirwo nĩ kwaria kana gũkua? Memes thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ngwĩciria nĩ ithuĩ tũtongoretie thĩinĩ wa thĩ gũthondeka memes. Hũthĩra ũgĩ ũtigĩrĩre nĩ positive criticism na no ũhote gũ prove tondũ no gũkorwo nĩ gagũthekania no nĩ defamation. Tũtingĩaga light moment no nĩ wega mũndũ arore bau nĩbo mũndũ eragwo mbere ya ũpostĩte kĩndũ ĩ rora mũico kũngĩkorwo atĩa effect yake nĩ ndũĩ. Ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro mĩaraho. Famĩlĩ ya Mbũrũ mwanake wa mĩaka 24 ũrĩa ũroragirwo Embulbul Kajiado gwetha kĩhoto. Kuna watu wageni walikuja huku na wakaanza kumobilize, wakakuja wakaanza kuchukua matayari, wakaanza kuwakasha moto na hata waliharibu hata soko. Anake erĩ kũũragwo makĩenda gũcina ceceni ya borithi ya Kangema hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Andũ 25 gũkinyio igoti-inĩ rĩa Kahawa magĩthitangĩrwo ũtoi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Atongoria ngũrani gũkũmithia hathara ya mĩrũrũngano makĩenda bũrũri waranĩrie. Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtũhokera mathaa maku tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire nginya ithaa rĩrĩ ciĩkaire kwĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩ mwaro thĩinĩ wa mohoro ma Inoro mĩaraho. Tũkĩanjĩrĩria famĩlĩ ya mwanake ũĩkaine ta Paul Mbũrũ nĩ ĩracakaya kumana na gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 24 ũrĩa kũrerĩkana ũrakuire kumana na kũrathwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa Sabasaba. Famĩlĩ ĩno ĩrĩ nĩ ya mwena wa Kariobangi mwena wa Embulbul Kajiado ya rũgongo nĩ ĩrakaĩra kĩhoto kĩa mwanake ũyũ gĩkinyanĩrio gũkũ gĩkũmithia maabitha a borithi arĩa famĩlĩ yugĩte nĩo marahũthĩrire hinya mũkĩrũku na makoretwo makĩagagia ayuthi gũkũ bũrũri-inĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Kĩeha na maithori matarĩ ithabu nĩmo marĩ na famĩlĩ ya Paul Mbũrũ Mbũgua thutha wa mwanake wao wa ũkũrũ wa mĩaka 24 kũrathwo na gũkua hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana mũthĩ wa Sabasaba. Niko na kilio kubwa zaidi sana. Ukiwa ile serikali niliamka kusakua saa 12 ndio inaua watoto wangu, mtoto wangu first mboni yangu amepigwa risasi Na hakuwa kwa maandamano. Hiyo kitu inafanya nasikia kama hata sijui niseme nini. Nyina wa Mburu aratarĩria aiyũirwo nĩ maithori ũrĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkire na kũmũtunyũkithia irigithathi rĩake. Na inasemekana amepigiwa risasi katikati katikati Gicagi ndani. Kwa hivyo hata ikiwa ni serikali, Gicagi ndani si mahali ya kukuja kupiga mtu mmoja tu risasi. Amepigwa mbili na hata njesi hiyo vijana wengine mwenye kumpiga risasi alitoroka. Akapaki hapo kwa barabara, watu wakamshukua akileta kwa polisi. Yesi mnyama, yani binadamu kasisi, alikuwa na haki ya kuishi. Mbona mmemuua? Mbona? It makes sense. Hata justice ikifanyikana ama ipatikane ama ifanye nini, hakuna siku mtoto wa mtu atarudi. Hakuna siku nitaona huyu mtoto wangu. Nĩ mokĩrĩire maabitha a borithi arĩa metĩkĩtie nĩo ageri a ngero ĩno makĩũria ũthuthuria wĩkwo na ũrĩa ũtabanĩtie gĩko gĩkĩ oherwo makinya ma watho. Sasa wakati hawa vijana walikuwa na pepa yeye wakimleta na huku kwa askari. Askari walishindwa na nguvu na hawa vijana sasa wakaitisa mpaka hapo. Kwa hivyo hatujui kijana ako wapi. Ndio sasa tunataka kuamuka tuende Ngong tukaone kama ako huko, lakini wasimufise vile wanafisa wale wengine. Eri mimi nijitolee kusimba simo wiki mzima nifunike mtoto wangu kuliko aende akatupwe huko mahali wanatupa watoto wengine. Mburu akĩingĩra itari-inĩ rĩa ayuthi arĩa makuĩte mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari rĩrĩa ateteri a ihoto cia mũingĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku wa maabitha a borithi. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Ũngĩ nĩkuo minista wa ũrutĩro wa mũingĩ Geoffrey Ruku hamwe na ambunge angĩ kuma kũrĩa kaunti ya Wajir nĩ makũmithĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanirio gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira, makiuga atĩ nĩ ĩrathinĩkania bũrũri mũtondo-inĩ wa ikuũ na nginya wanangĩki mũnene wa indo cia mũingĩ. Akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tarbaj, Ruku augĩte mĩrũrũngano rĩu nĩ ĩtuĩkĩte mũhĩnga mũnene kũrĩ mĩhang'o ya mũingĩ na nginya ũhũri biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria matiganĩte maroria President William Ruto kunanĩra njũng'wa na atongoria a ikĩro itiganĩte mũno makĩria mwena wa mũng'ethanĩro na nginya andũ ethĩ ĩta njĩra ya gwetha kĩhonia kĩa moritũ marĩa magũmĩire bũrũri. Siku hizi wanachukua sheria kwa mikono kokote katika nchi hii. Kuna watu ambao wanapenda kupora mali ya watu wengine, kuvunja mali ya watu wengine, mpaka hata wengine munaona wanapiga askari zetu polisi. Tunawaonya na tunawakanya hawa, na sisi hatukubali namna hiyo. Wale wanataka kuharibu nchi yetu wachukuliwe hatua sawasawa, wapelekwe mahali watu kama hao wanapaswa kuwa. Because you can't continue instigating violence to the people of Kenya alafu usemekane ati wewe ni shujaa. Hakuna ushujaa ambao iko hapo. Hao majenziz watoto wetu tunawaheshimu, tunawatambua. Lakini ile mahali imefika kuna maneno ingine. Kuna wazee, tunaona wazee miaka 70, miaka 80 wanajiita Gen Z. We need to redefine what Gen Z means. Na tunasema hii Kenya ni kubwa kuliko kila mtu yoyote anafikiria Kenya ni yake. Tugutware kuria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa nakuo ahũri biacara kuma kaunti ĩyo ya Nyĩrĩ mathiĩte na mbere na gũtara hathara ya mĩrũrũngano. Mwonjoria wa nyama ya nduka yũĩkaine ta Kũngũ Maitũ akiuga athiĩte hathara ya mũigana wa ciringi milioni 1. Arauga ekinaĩ marehocetie hamwe na arũrũngani nĩo maratharĩkĩire nduka yake na gũthũkangia indo kiundutho. Nĩaranĩirie na mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Nyĩrĩ Kamau Mwangi na nĩ atũteithĩrĩria gũcora mbica ya ũrĩa hathara ĩyo ĩrahanaga mũthenya wa ira. Kamau, tũtarĩrie ũrĩa kũrahanaga. Thank you muno kuma mwena ũcio wa studio na taũni-inĩ ya Nyĩrĩ ahũri biacara arĩa maratũngirio hathara nĩ marokire gũkĩrora ũrĩa biacara ciao itariĩ rũcinĩ rũrũ, na kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ biacara-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩrakorirwo ĩrĩ ya gũtharĩkĩrwo mũthenya wa ira ya Kũngũ Maitũ, na kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ya gũcokereria kũrĩa kũragĩtuangirwo na hathara ĩrĩa ĩragĩtũngirio biacara ĩno no ĩragĩthiĩ na mbere nĩgetha gũgĩtigĩrĩra atĩ rĩngĩ kũngĩgatuĩka kwĩna mĩrũrũngano nĩ gũgakorwo hihi kwĩna hinya makĩria gũtonya gũgĩtonya thĩinĩ kũngĩkorwo nĩ gũgakorwo kũrongoreirio. Na ngwenda twaranĩrie na mwene kũngũ maitũ, mũthuri wĩtagwo Bwana Charles, kwĩhĩrĩria ceceni ya Inooro TV, ũtwĩre hihi mũthenya wa ira ũtũngĩtio hathara igana atĩa. Nĩ tũĩ nyama nĩ irakuirwo, harĩ indo ingĩ cia wĩra irakuirwo, hathara ĩrĩa ũtũngĩtio nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno ĩigana atĩa? Hathara ĩrĩa ndũngĩtio nĩ ta ya 1 million, ng'ombe ta 3, macini cia kũrenga nyama, ya gũthĩa nyama na ya gũthima, na wanangĩki ũrĩa ũrĩ kuo thĩiniĩ. Music system nĩ ĩroirwo, TV 4 nĩ iroirwo, nĩ ta 1 million ũguo, hakuhĩ, in the neighborhood of that, na emotional distress. Aya, ũmũthĩ mũthenya ũkiuma wa kwamba kũgĩra andũ nĩguo mathondeke, nĩ hathara nene mũno. Na rĩrĩa mwaigua mĩrũrũngano, nĩ hahũ ĩrĩkũ rĩu mũrakorwo nayo, kuona we ũrĩ ũmwe wa arĩa marahutirio mũthenya wa ira, na kũrĩ biacara ingĩ Nyĩrĩ taũni ikoretwo ikĩhutio mĩthenya ĩyo ũkoretwo na mĩrũrũngano? Tũramaka tondũ ithuĩ tũtirĩ siasa, tũtirĩ tũra support thirikari, na rĩu hau gatagatĩ-inĩ tũtiũĩ nĩkĩ tũrakorwo tũrĩ victim ya ũhoro ũcio, tondũ tũhũraga biacara nĩguo na andũ makĩhote kũrĩha magoti. Rĩu tũngĩkorwo nĩ tũrĩhũragwo, rĩu nĩ tũrarigwo nũ tũkũrĩrĩra, na nĩ tũroria tũrekwo twaige tũgĩe mũcemanio na andũ arĩa marũgamagĩrĩra ũgitĩri, hihi matũigue ta ahũri a biacara. Rĩu ta last week nĩ Naivas yahũrĩtwo, is my neighbor, neighbor ũngĩ nĩ arahũrirwo haha mũtumia haha ũgĩthiĩ majengo. Tũrakorwo tũgĩciria gũtirĩ ũru, rĩu ũgĩcoka gwĩkora ira ũrarĩ gĩtonga, ũmũthĩ ningĩ ũgekora ũrĩ mũthĩni. Biacara ĩno nyandĩkĩte andũ 31 ethĩ tawe. Rĩu onakorwo hihi nĩ kũragĩthire ũru, nĩ ona ndingĩahota gũgĩcoka biacara-inĩ ĩyo. Na again, arĩa macapurayaga ng'ombe, itũngũrũ, kĩ, koguo nĩ chain nene, biacara ĩmwe ĩmwe yaringwo ĩkagwa thĩ. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo yone in that perception. Nĩguo. Na Bwana Charles, tũkĩrĩkia, hihi ihoya rĩaku kũrĩ arũrũngani, hihi kũrĩ andũ arĩa marakiumĩra kũrũrũngana makĩmenereria maũndũ mamwe marĩa marona mategũthiĩ wega, ihoya kũrĩ arũrũngani rĩngĩkorwo rĩ kĩ? Kibaki oigaga mũici nĩ wa tũhũ, na akauga bure kabisa. Ngai no agũkũhe. Mũndũ wothe nĩ aroke wĩra, na Ngai arathimaga wĩra wa moko maku. Koguo gũthiĩ kũiya mũndũ ũngĩ gũtigũtũma, tondũ ona ũngĩkĩiya ithe to mũthenya ũcio. Rekei ta Gĩkũyũ twĩtĩkĩre nĩ tũrĩ arathime na wĩra, na gũtirĩ mũndũ wothe, nginya ũrĩa ũhuraga iratũ no agũraga mboroti eventually na mũgũnda. Koguo gũtirĩ mũndũ mũrume na gũtirĩ thome Ngai atoĩ, hatirĩ bata wa gũthiĩ kũbunja biacara ya mũndũ kwĩgĩrĩra kĩrumi. Ĩĩ, ningĩ andũ acio ethĩ, gũtirĩ mũndũ mwĩthĩ mũkĩa. Ĩĩ, koguo wĩthĩ naguo no ũtonga, hatirĩ bata ũthiĩ ũkabunje biacara ya mũndũ atĩ tondũ nĩ ũregwatia kũhana kana gũtahana. Ngai agũgũkorwo na kũhana ũguo no ũtuĩke gĩtonga, ti mũndũ ũrongoragĩria thĩna. Koguo na inyuĩ andũ ethĩ nĩ ndamũrongoreria na ndamũrathimithia atĩ ona inyuĩ muonage mũgate. Ĩĩ. Thank you mũno, Bwana Charles. Na ũcio nĩwe mwene wĩra ũyũ wĩtagwo wa kũngũ maitũ, taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na kũrĩa Nanyuki, na ũrĩa ũrakorirwo agĩgĩtũngio hathara ya ciringi itanyihĩire 1 million rĩrĩa arũrũngani maragĩtonyire wĩra-inĩ ũyũ, na gwĩthara na indo imwe harĩ indo imwe cia kĩwĩra, arĩ hamwe na nyama na macini cia gũkĩruta wĩra. Nyambe njokie mwaro mwena ũcio wa studio. Thengiũ mũno, ngatho cia mwanya Kamau Mwangi nĩ gũtũmenyithia ũrĩa hathara ĩgũmĩire onjori thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Nyĩrĩ kumana na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Tũrĩ hau harĩ riboti ĩrĩa ihutanĩtie na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira wa Sabasaba. Famĩlĩ ya Bridget Njoki, mũrutwo wa ũkũrũ wa mĩaka 12 kuma itũũra rĩa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu, nayo nĩ ĩrahoya ũthuthuria mũrikĩru ũtabanio wa ũrĩa mwana wao arakorirwo nĩ rithathi arĩ kwao mũciĩ, ĩrĩa ĩramũrathire mũtwe na arakua akĩamũkĩra ũrigitani. Njoki akinyĩtie namba ya arĩa makuĩte kumana na mĩrũrũngano ya ira ya mũthenya wa Jumatatũ ana thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, kũrĩa mwanake ũmwe arakuire thibitarĩ-inĩ ũmwe wa Kabete. Mĩĩrĩ ya andũ angĩ erĩ nayo ĩrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kiambu yetereire gũkorwo ĩgĩtabanĩrio ũthuthuria, gũkũ mũrutwo ũmwe wa cukuru wa Cũra gĩcigo-inĩ gĩa Kabete nake akĩhonia nguraro thutha wake kũrathwo hwaĩ-inĩ wa Jumatatũ agĩthiĩ kwenjwo. Mwarĩki wa mohoro witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ akoretwo akĩrũmanĩra na riboti ici. Tũnyitane nake atũtarĩrie makaya ma famĩlĩ ya Njoki. Toguo ũrona thutha wakwa nĩ atĩ nĩ hĩndĩ obithaa arĩa mathuthuragia harĩa mũtino wahanĩka macerete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ itũũra-inĩ rĩa Ndumberi gũka kũrora kĩrĩa na ũrĩa rithathi ĩrakorirwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na gũkorerera mwana ũrĩa maraikarĩte na aciari ake nyũmba magĩthiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ũrĩa maregariũraga bũrũri-inĩ no mũtino ũrahuanĩka na kũringana na ũrĩa tũtarĩirio nĩ atĩ mwana Bridget Njoki wa mĩaka 12 arakorereirwo nyũmba-inĩ ĩno. Thikũ rĩrĩa ĩraimire tũtiũĩ kũrĩa ĩraimire no ĩrokire yũmbũkĩte ũguo ĩraingĩra nyũmba ĩragũtha ibati koguo twaingĩra gũkũ nyũmba thĩinĩ rĩ nĩ ũkuona harĩa ĩragũthire ibati na ĩragũtha ceiling ĩragũtha ceiling kairĩtu karakomete karorete TV na mamu wao rĩu karagũthĩirwo haha ũguo gakomete makĩrorera TV na mamu wao kĩndũ nĩ kĩragũthire mabati igũrũ harĩa igũrũ kĩratũrĩkia kĩratũrĩkia nginya ceiling harĩa kĩrĩu kĩu kĩragũthire mabati na kĩratũrĩkia ceiling kĩrakorire mwana e gĩtĩ-inĩ kĩramũgũtha mũtwe. Niĩ ndĩrarĩ nja twĩna Teresia o ũguo ngĩhe ngũkũ irio nĩguo mamu wao arakayũrũrũkire na aranjĩta aranjĩra mtoto wetu ameshutiwa. Ndĩraharũrũka ihenya ndĩramuoya ndĩrakora akomete thĩ ndĩrona nginya agĩita thakame tũrakĩmuoya tũgĩthiĩ gwetha ũteithio nginya bara na tũratuĩka kwamũkĩra ũteithio kũrĩ mwana mũnini wa mĩaka 12 kĩhoto gĩake kĩngĩrotuĩka gĩa kuoneka nĩ mwana ũtoĩ nginya maandamano nĩ kuga atĩa we nĩ kwĩrorera akauga tokai muone ũrĩa kũrĩa kũhana koguo kĩhoto kĩa mwana ũyũ kĩngĩoneka no tũigue tũrĩ akenu ona gĩkorwo ndangĩgĩcoka muoyo Ngai e hamwe na ithuĩ. Kĩ kĩu gĩatathũka na hinya ũguo na rĩrĩa ndĩrehũgũrĩire mwana wakwa ndĩrona ena thakame guoko na rĩrĩa ndĩronire ena thakame guoko ndĩreciragia nĩ kĩndũ hihi gĩatathũka ta thitima ũguo ya mũtema na rĩrĩa ndĩrathire kũmũnyita guoko ndore thakame ĩyo ĩ moko yauma kũ nĩguo ndĩronire mwana wakwa nĩ erereka thĩ nĩ agũa na ndĩrarigwo hinya ũrĩa uma naguo wathiĩ kũ na rĩrĩa ndĩramũrorire ndĩrona mwana wakwa ena irima mũtwe ũikai na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrakaire no ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ nĩ nginyagia rĩ tũkũrĩra nginya rĩ ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ Bridget wakwa ararĩ mwana mwathĩki ararĩ mwana mũgĩ arathoma Benson Njau Primary School kĩrathi kĩa grade 7 na nĩ mwana ũrarĩ na a lot of dreams methe na ciana ici citũ cia Gen Z maranĩrie nao mamathikĩrĩrie na nĩgetha tũgĩthirwo nĩ kĩgirĩko tondũ mwana ta Bridget ndarabatiĩ gũkorwo agĩthiĩ korwo thirikari itũ nĩrathikĩrĩria mateta mao na no nyende kũũria kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩngĩkinyanĩra nĩ mona mangĩndĩha matingĩhota kũndĩha muoyo wa mwana wakwa no nĩ ũndũ wa ithuĩ na aciari arĩa angĩ no nyende tu methere mwana wakwa kĩhoto na arĩa angĩ othe marateire mĩoyo yao na arĩa matete mĩoyo yao kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩirie. Ũyũ ti ũhoro ũngĩhota gwĩkwo nĩ administration kana nĩ borithi itũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩkwo unless tũgĩe na andũ angĩ a kuma na nja a gũka gũtuĩria no ndũngĩnjĩra atĩ niĩ thiĩ ngetuĩrie ũrĩa ndĩraruta wĩra wakwa no mũhaka gwethwo mũndũ ũrĩa ũkũhota gwĩka atĩa ũkũhota kũnduĩria ndikuona ũhoro solution ĩyo ĩkiuma haha loko ũguo tũreciria. Rĩu atongoria oro ũndũ ũmwe na aikari a matũũra marĩa mũrũrũngano ũrakoretwo kuo marahoya ũthuthuria mbara nginya wĩkwo na ona angĩkorwo matihota kũrĩhwo ikuũ icio gũtigĩrĩrwo nĩ gwakinyũkio ikinya nĩguo maũndũ ta maya matigecokere hĩndĩ ĩngĩ mĩrũrũngano yahuanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Famĩlĩ nĩ gũkorwo ĩkĩgĩa na ũhoreru thutha wa ũthuthuria mũrikĩru gũtabanio na kũmenyeke kĩrĩa kĩrarĩire kĩngĩ. Ũngĩ na kwa ahũri biacara icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru arĩa marahutirio nĩ mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira nĩ marateta kumana na hathara ya ũthũkangia wa indo ciao ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie aruti wĩra biacara-inĩ icio kũrũgamio wĩra kuona kĩhĩri kĩa indo iria irathũkangirio nĩ igirĩtie makorwo makĩroka wĩra. Joel Kimani ũrĩa warĩ speaker wa bunge ya Naikuru augĩte arahatara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa nyũmba yake ya biacara itũra-inĩ rĩa Kĩũndũ kũhũrwo mahiga na gũcoka gũtuangwo na kũiywo. Maũndũ ti ngũrani nduka-inĩ ya supermarket ya Stagemart ĩrĩa ĩrĩ itũra-inĩ rĩa Barnabas kũrĩa aruti wĩra makĩria ma 50 nao matigĩtwo matarĩ na gwa kũroka thutha wa nduka yao gũthũkangio na kũiywo indo iria ciothe iramaheaga ũboco wa oro mũthenya. Maũndũ ta maya nomo mahanĩkĩte kaunti-inĩ ingĩ itiganĩte kũrĩa biacara cia onjoria matiganĩte ithũkangĩtio. Nĩ kĩava kĩnene ũmũthĩ kuona mheshimiwa Mukunji no avota kũnyitwo nĩ borithi. Tutise kĩrĩa gĩatũma Mukunji avote kũnyitwo. Tũraigua rumors makiuga nĩ anyitwo nĩ acitakuwa na mavĩtia ma kuweza kufund violence. Mheshimiwa Mukunji ti mũndũ wa kufund violence yothe twise nĩtũmwĩte ta mũndũ ũmwe akoragwo a very calm leader, nĩ mheshimiwa mwega mũno. Ithaa rĩrĩ mheshimiwa Mukunji avotirwe gũtwara police station ya Kibii na kuma vau ana borithi matise kuria athiĩte atwarirwe acio nĩ borithi ya DCI. Tutise mamutwarire aiko thimu yake mteja muka wake ndĩte kuria Mukunji arĩ. Turavoya thirikari twanginya andu othe makwende aria matirakwenda twanginya umanyite twothe tutinje kwenda wendo wanathira na wathira na ndugathiĩ kũ force mundu akwende. Ũrĩa nenda kwĩra thirikari nĩ atĩ kavindarĩ gaka nĩ makorete makĩagagia andũ arĩa mararia ma na andũ arĩa matara support thirikari. Varia votu ici maũndũ marĩa mothe Mukunji akorete akĩaria ti maũndũ make, nĩ maũndũ ma mwananchi marĩa mothe tũkoretwo tũkĩmũtũma athiĩ arie. Hata mkisikia Mukunji anasema apitishe hii, ni sisi tunamtuma, si ni kweli? Na sisi tunasema hivi, sisi tutasimama na mjumbe wetu Gitonga Mukunji sababu na yeye anasimama na sisi. Liwe liwaro, liwe liwaro. Mimi simu ambazo nimepokea mpaka sasa hivi, watu wananiambia, mpaka wazazi na watu wote wananiambia msilale, msifunge hata na macho mpaka Gitonga Mukunji aweze kuachiliwa. Na sisi tuambie serikali, msifanye ati kushika Gitonga Mukunji ati ndio mtakuja kuintimidate sisi. Hapana. Sasa sisi ndio tutapata nguvu zaidi na ndio mnafanya hata sisi tukaweza kushikana kwa sababu ya shida mashida hizi mnatupitishia sisi wanabiashara na watu wengine. Ĩyo riboti nĩ ya ũrĩa onjoria marateta na gũkaya igũrũ rĩa ũthũkangia wa biacara kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Tũgũcokia hau kabere igũrũ rĩa riboti tũgũkũmenyithĩtie ũrĩa maũndũ maikaire kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa onakuo biacara itiganĩte irathũkangirio onjoria magĩteta kumana na hathara ĩrĩa mahĩtũkĩire kana marĩ nayo thutha wa biacara itiganĩte gũkorwo ithũkangio mũthenya wa ira. Ũmwe wa onjoria acio nĩ Joel Maina ũrĩa nĩ speaker wa hau kabere wa bunge ya kaunti ya Naikuru akiuga nyũmba yake nĩ ĩrathũkangirio na arathiĩ hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa nyũmba yake na biacara gũthũkangio itũra-inĩ rĩa Kĩũndũ na kũhũrwo na mahiga na gũcoka gũtuangwo na kũiywo. Maũndũ marahanaga o ta ũguo thĩinĩ wa supermarket ya Stagemart ĩrĩ itũra-inĩ rĩa Barnabas. Yes, tuko sawa tuwapita? Usiende kwanza. Mokite mwena ũyũ marĩ aingĩ mũno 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 nĩguo tũronire moya mahiga marambĩrĩria kũhũra nyũmba ĩno itũ maramba marahũra marahũra icicio marahũra icicio na angĩ rĩu maroka marambĩrĩria kũbunja mĩrango ya supermarket. No tũrerwo kwĩna andũ marokire na nduthi igĩrĩ nĩo mararĩ na kĩrĩa na magathĩ maya ma gũtinia cuma maramatinĩria cuma maracoka marathiĩ maratiga mahingũra mĩrango maragĩtonya gũkũ supermarket maraiyire ta ndagĩka 30. Aici maragerera gũkũ mwena wa na thutha maramanĩnji kũmomora thito partition ya plywood ĩna hau thutha maramomora na maraingĩra nduka na maraiya indo biũ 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 biũ. Atĩ nginya rĩu ona tũtirĩ wĩra andũ ta over 36 na yendo area ĩno ĩngĩ kũrĩ andũ marĩa na biacara ciao oguo nĩ ta kĩndũ over 50 people nĩ maga wĩra. Ũngĩ nakuo makĩria ma andũ 25 arĩa marekwĩrwo kũnyita itemi rĩa kũbanga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makinyĩtio igoti-inĩ rĩa maũndũ ma ũtoi rĩa Kahawa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu. Kwĩrwo aya marakuruhanio na ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano hamwe na kũrũgamĩrĩra mĩrũrũngano ĩno kĩmbeca, magĩthitangĩrwo mahĩtia ma kũrũgamĩrĩra ciĩko cia ũtoi. Nĩ riboti tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma igoti-inĩ rĩa Kahawa, no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie ona twacokereria tũgũtwara igoti-inĩ rĩu tũgĩkũmenyithagia mohoro marĩa mangĩ tũrĩ namo. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Mũrimũ wa kwaga kũigua nĩ mũrimũ ũnyitaga andũ a mĩaka yothe na nĩ andũ aingĩ mũno arwaru mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Hihi mũrimũ wa kwaga kũigua umaga kũ na ũrehagwo nĩkĩ? Mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 wa mũgwanja mwaka ũyũ thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na Isaac Wahome agĩtũtarĩria mũrimũ wa kwaga kũigua na ũrĩa tũngĩmenyerera. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Samirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe? Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigo methĩ gĩbaũ. Ndaigua ndanamuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩtwacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Mũrũrũngano wa mũthenya wa ira nĩ ũracũngĩrĩirie hathara kũrĩ onjoria taũni-inĩ ya Kangema hamwe na ikuũ cia andũ erĩ arĩa marahũrirwo rithathi nĩ maabithaa a borithi gũkĩrĩkana marendaga gũcina ceceni ya borithi ya Kangema. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, mbatoni ya arũrũngani aya arĩa kũrerĩkana nĩ akũrehwo no mĩracũngĩrĩirie wanangĩki wa indo thoko-inĩ ĩrĩa ĩrakwo ya thirikari mwena ũcio ya Gakĩra. O ta taũni iria ingĩ, taũni ya Kangema na Gakĩra itinerica mĩrũrũngano no gũkũ ĩrambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 1:30 cia ũtukũ, ũndũ ũrĩa aikari na onjoria matarerĩgĩrĩire. Na ta mũhũri wa biacara niĩ ndĩrabektirwo tondũ usually ndirĩ ndahinga wĩra thinacara, marambĩrĩria kĩndũ 6:30 no maandamano marambĩrĩirie kĩndũ ta thaa 1:30, na niĩ kũringana na watho tondũ hihi nĩ ngĩũĩ watho njũĩ demonstrations, the peaceful demonstrations yagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria thaa 2 ĩkinye thaa 11. Icera-inĩ ritũ taũni ici cierĩ tũracemania na arĩa mareyoneire maya makĩhanĩka, makiuga arĩa othe maratabanagia mĩrũrũngano gũkũ nĩ andũ ageni. Nĩ andũ tũtoĩ mararekia kinya mataĩri harĩa rũgongo na marenda gwakia mwaki magirio, maracokire maroka na boci nene marakia. Rĩu andũ raia nĩ rorire. Rĩu niĩ gakaria gakwa ndĩratigwo gũkũ, ndĩrona andũ a thoko nao nĩ marambĩrĩria kũra, rĩu ithuothe tũrahana ta twaharagana. Na kuona onjoria nĩ marahotire kũgitĩra biacara ciao itikanangwo, arũrũngani aya marathũkangirie indo cia thoko ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari nene taũni-inĩ ya Gakĩra. Thutha-inĩ nĩguo marageririe gũthiĩ gũtharĩkĩra ceceni ya borithi ya Kangema kũrĩa marendaga kũmĩcina. Haha maabithaa a borithi makĩhũra andũ erĩ rithathi na kũmoraga hau hau. Ũrĩa ingĩenda kũhoya andũ a Kangema na ndĩmere, wa Kangema nyambe ndĩmere, Kangema kwĩna thayũ na andũ a Kangema nĩ endi thayũ, na harĩa tũkinyĩte na nginya demonstration iria ciothe cianekwo kuma tene, Kangema gũtirĩ gwakorwo na violence. No andũ acio mararĩhirwo nĩ maramenyeka, mwanake ũmwe ena biacara harĩa Kanorero nĩ aramenyeka, nĩwe ũramobilize andũ acio na aramarehe. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi, akiuga amwe a andũ arĩa marabangaga mĩrũrũngano ĩyo nĩ maramenyeka na kũũria borithi maikio ngono. Intention ĩrarĩ gũthũkia biacara cia andũ a Kangema na makĩria gũthũkia ũhoro wĩgiĩ thoko ta ĩno na gũcina infrastructure cia andũ a Kangema makĩria ta wabici citũ na wabici cia borithi. Maya mokĩte rĩrĩ nake mũndũ ũngĩ na ũrĩa ũrahũrirwo rithathi taũni-inĩ ya Kabati akuire thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 akĩamũkĩra ũrigitani. Nĩ tũiguĩte kĩeha kĩnene mũno ona tũgakĩigua kũrĩ andũ matete mĩoyo na tũkona atĩ ũndũ ũcio ti ũndũ wagĩrĩire tondũ mũndũ atangĩrarĩ rĩngĩ handũ-inĩ hau rĩngĩ ona ndangĩrakorirwo nĩ mũtino ũcio. Ũguo nĩ tũraigua twĩna kĩeha na tũkoria andũ othe arĩa bodaboda gũkũ Kangema ona Gakĩra manyitanĩre magerie kũiga thayũ nĩguo Kangema itũ ĩkorwo ĩrĩ njega ona tũikarage twĩna thayũ ta ciana cia nyina ũmwe, nĩguo rĩrĩa guoka maũndũ ta mau tũkamenya andũ arĩa makinaĩ arĩa mokĩte ona arĩa magĩkorwo magĩcogera maũndũ macio. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you Victor na riboti ĩyo kuma Kirinyaga. Tũgũtware kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa onjoria mwena wa Ngurubani Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nao no hathara maratara ya mamirioni ma mbeca thutha wa biacara ciao kũhithũkĩrwo nĩ nyanake hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrahanĩkire mũthenya wa ira. Onjoria acio marauga biacara ciao irathũkangirio na kũiywo nĩ nyanake iria marauga itararĩ cia kaunti ĩyo ya Kirinyaga, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũmacoketie na thutha mũno harĩ wonjoria wao. Mwandĩki witũ wa mohoro ũgĩtwo Boni Thuku kuma kaunti ĩyo ya Kirinyaga nĩagĩte na mweke wa kwaranĩria na onjoria acio na rĩu tũkũnyitanĩra nake atũmenyithie makaya ma onjoria acio kumana na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Boni. Nĩ ngatho ngakwamũkĩra mwena wa studio toguo arĩkia gũtarĩria nĩ matwĩ kaunti-inĩ namba 20. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga na mũno makĩria taũni-inĩ ya Ngurubani gũkũ nĩ Mwea, na kũrĩa tũcerete kana tũcerete biathara-inĩ ya Nice Digital kũrĩa kũrarĩ na wanangi wa indo mũthenya wa ira rĩrĩa arũrũngani marakorirwo makĩingĩra na gũtharĩkĩra biathara iria ikoretwo mwena ũyũ, na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwene atarĩria twĩre arũrũngani aya kũringana nake nĩ aronire tarĩ arũrũngani ama kana marokĩte o gũthara kana kũiya, na rĩngĩ kũringana nake maũndũ marĩa angĩkorwo akĩenda makorwo magĩtacũkio, kuona atĩ gũkinyĩria rĩu atĩ andũ makĩria ma 30 nĩ maikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi na nĩ magũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ ihinda-inĩ rĩothe. Na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Njirũ Mkombozi atũtarĩrie kana chairman atũtarĩrie mũthenya wa ira kũrathire atĩa, kũrokĩrire atĩa na mũracokire gũkora hathara ĩhana atĩa. Njĩtĩkĩria nyambe njuge marĩtwa makwa na ndĩmũgeithie eroreri mũrĩega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Njirũ Mkombozi, nĩ niĩ chairman wa Nice Digital City ĩrĩa ĩrĩ Mwea. Na mũthenya wa ira rũcinĩ ũrarĩ mũthenya wĩna kĩmako, mũthenya ũtarĩ mwega, mũthenya ũrambĩrĩirie na maandamano tũreciragia nĩ ma thayũ, no nĩ kũrarĩ na goons anake matanyihĩrie 100 arĩa marehakĩte mũhu thĩinĩ wa ũthiũ wao nĩguo mamenyane, mũhu wa black tarĩ coka, tarĩ coka arĩa maracokire maranyitana na Gen Z maracoka marongerereka na njĩra nene mũno, marakuhĩrĩria tanake 10,000 kuma thaa 3 rũcinĩ nĩguo marambĩrĩirie kwenda gũtonya Nice. Nĩ marahũrĩte thimũ na makaiga mekũnyua cai Nice na breakfast na marĩrĩa ranji Nice, na ndĩreciragia no itherũ nĩ marokire na hinya na bunjo, mĩrango ĩrarutanio yothe, maroraga icicio ciothe, maroka marageria kũingatwo nĩ thigari kuma thaa 3 cia rũcinĩ kinya thaa 5. Thigari icio iretia reinforcement, tondũ thigari irarĩ ta 5 rĩ, reinforcement ĩroka ya kĩndũ thigari 100 iria irokire na tia ngasi na mĩcinga na marithathi irathira. Thigari irateng'erio tarĩ ciana ikĩenda kũnyitwo, irora iraingĩra ngari-inĩ yacio, na ndagĩka ya mũico rĩ thigari icio irora thĩinĩ wa mathaa 4 kuma thaa 7 kinya thaa 11 nĩguo timu ya reinforcement ĩrĩa nene kuma Nairobi nĩguo ĩrokire ya GSU ĩrokire ĩrũrĩte ta magi, nĩyo ĩrokire thĩinĩ wa ndagĩka thata ithaa rĩmwe barĩa yothe ya Mwea gũtirĩ mwanake ũtararĩ ainũkĩte. Ũguo Nice maratigire mekĩra hathara nene mũno mũkawa-inĩ, supermarket mararĩa irio ciothe, maranyua cai, maranyua maconda mothe, njuici ciothe, njohi ciothe, marakua indo ciothe. Marokĩte atumia na ciana na ithe wao na gũtirĩ kĩndũ maratigaririe. Nĩ ũndũ wĩna thoni nyingĩ mũno tondũ niĩ njiarĩirwo Mwea, ngũrĩire gũkũ, I was a village boy. Nĩngatho reke tũnyitane na ũrĩ wona ndeto ta ĩno ĩhanĩkĩte rĩngĩ mwena wa Mwea kuma rĩrĩa wokire kana rĩrĩa waciarĩirwo gũkũ? Mũthenya wa ira ũrarĩ mũru, ngoretwo Kĩrĩnyaga na mũthenya wa ira tũreciragia nĩ kawaida, demonstration ya kawaida, no tũtirĩ tuona kĩrĩa tũronire. Irarĩ goons irabangĩtwo irokĩte kwananga na gũthũkia, na ũrarĩ mũthenya mũru mũno. Ona nĩ Ngai tondũ ona njokerie thigari ngatho tondũ thigari korwo nĩguo irekire ũrĩa maybe cingĩciria tũngĩrakotwo nĩ ikuũ nyingĩ mũno, but andũ nĩ marageririe Digital City aruti ma wĩra nĩ marageririe kũhũrana na andũ acio, no njũrie andũ manyitane tondũ korwo andũ nĩ maranyitanire mothe ma Mwea maregane na goons 100 200 iria transportetwo igoka kũndũ ta gũkũ, ũndũ ũyũ ũtingĩrekĩkire. Rĩu nĩ hathara nene na andũ matinaroka wĩra. Nĩ ngatho. We nĩ ũreyoneire gĩko gĩkĩ, andũ acio marokĩte mararĩ mbeũ njĩthĩ kana mararĩ ekinaĩ? Andũ arĩa marokĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa Mwea mararĩ mbeũ njĩthĩ na magatukana na andũ aya angĩ tondũ target yao ya andũ aya mararĩ kũiya, gũtirarĩ maandamano. Na no njokerie thigari ngatho mũno nĩ ũndũ matineka ciĩko ta iria ikoretwo igĩkĩka tondu ni tungikoretwo na maafa maingi muno guku Mwea na ni undu utari woneka thiini wa Mwea matuko mothe ndi ya Mwea ndiri ndona undu ta ucio na ngacokeria aruti a wira nice tondu ni mageretie kugitira wira uyu muno no ni uria uhoti uramaremereire haria uhoti wao urakinyireire mararemererwo ona thigari no kuremererwo iraremereirwo tondu anake acio mararĩ aingĩ muno. Nĩ ngatho mwĩroreri wakwa ũngĩhota kwĩrorera mbica nĩ ũkuona hathara ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkiumana gũkũ mũkawa-inĩ wa Nice Digital oro hamwe na supermarket na kũratuĩka atĩ makĩria ma ciringi mirioni 50 nĩcio ikoretwo hathara ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩoneka kũndũ gũkũ na kũrĩa ahũri biacara kana maugĩte atĩ no magũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra biacara ciao nĩgetha kaũndũ ta gaka gatiganakorwo gakĩhanĩka rĩngĩ kuona atĩ ĩno nĩ hathara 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 igũrũ wa ĩrĩa ĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio njĩtagwo Boni wa Thuku. Thank you muno Boni Thuku nĩ gũtũcorera mbica ũrĩa maũndũ maraikaire mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũngĩ nĩ kũmũcirithania mũnene Martha Koome nake nĩ ũrĩtie Akenya makorwo makĩgacĩrithia thayũ rĩrĩa marakinyanĩria kĩhoto kĩao gĩa kũrũrũngana na oho metheme na ciĩko cia ũthũkangia na wanangi wa indo cia mũingĩ, obici cia thirikari o hamwe na obici cia rũhonge rwa ũcirithania ta magoti. Koome nĩ ũrĩtie maabitha a borithi nao metheme gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku rĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani na maririkane gũtĩa kĩhoto kĩa o mũndũ nĩguo gũthemana na ciĩko cia ũitangi wa thakame na nginya ũthũkangia wa indo. Our country and our democratic fabric have come under strain through waves of public protests. These moments have reminded us of the delicate balance that must be maintained between constitutional rights to peaceful assembly and protests and the imperative of people-centered professional policing. On one hand, members of the public must exercise their right to protest peacefully without carrying arms and without engaging in acts of destruction, looting, or vandalism of public infrastructure, such as government buildings, court infrastructure, and even private businesses. It's very painful for even a citizen to lose their property, which they have worked hard to put together. On the other hand, the police must respond with restraint, proportionality, and strict adherence to human rights standards, avoiding actions that could cause unnecessary harm or loss of life. It is also incumbent upon the police to distinguish between peaceful demonstrators and criminal elements, those who infiltrate protests to incite violence and root, and to apprehend and process such individuals through our justice system. Na wabunge atumia kuma kaunti itiganĩte nĩ meyumĩrĩtie gũkũmithia njũragano na ngũĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z, makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana mũthĩ wa Sabasaba. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Baringo hĩndĩ ya tabarĩra ya kũhũra njeki ikundi cia atumia, atongoria maugĩte ateti amwe nĩ makoretwo makĩhũthĩra andũ ethĩ arĩa matarĩ na mawĩra nĩguo gũkorwo magĩcũngĩrĩria ngũĩ na wagagu matũũra-inĩ, na wona thĩna ũyũ waga kũng'ethanĩrwo naguo na ihenya bũrũri ndũgũthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Atongoria oho ningĩ nĩ macakaĩte namba nene ya ikuũ cia andũ ethĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria rĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano, makĩria kuona atĩ andũ makĩria ya 10 nĩ marakuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Tangu historia yote tumeheshimu mayouth, na mayouth ndio wameweza kusema ile kitu inahitajika kufanyika katika nchi yetu. Lakini ni mzuri sana tukubali kama mayouth tusitumike na wale watu wabaya. Nyinyi mna nia mzuri, lakini kuna wale watu wako na nia mbaya wanataka kutumia nyinyi. Nchi hii tumejenga miaka mingi na tutaharibu kwa siku moja. Basi kwa sababu makabila zenye ziko Kenya ni kabila nyingi, hatuwezi kubali Kenya iharibiwe na tamaa ya mtu mmoja. Katika maisha ya leo tunataka amani kuanzia Baringo hadi Nairobi. Sisi watoto wenu wako Nairobi, hata wakiwa huko wawe na usalama. Na tunaambia William Ruto shikilia hapo. Kipchumba Murkomen, wewe ni wetu, fanya kazi vizuri. Andũ 11 nĩo makuĩte kumana na ngahĩha cia mĩrũrũngano ĩrĩa yumĩririe mũthenya wa ira hĩndĩ ya kũririkana mũthĩ wa Sabasaba kũringana na riboti ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa maabitha a borithi. Maabitha a borithi 52 nĩo maragurarire thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno, andũ 11 nao maragurara ũru, ngari 12 cia maabitha a borithi iratharĩkĩrwo, andũ matanyihire 500 maraikio ngono makĩgiritanio na mĩrũrũngano arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia ma gũcogera ngũĩ. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũiga thayũ na gũkoragwo ũgĩtabania mĩrũrũngano ĩtarĩ na wanangĩki wa indo. Andũ ethĩ, athuri na atongoria a ndini kuma kaunti ya Kericho nĩ maronanirie mũhano mwega wa mĩrũrũngano ya thayũ thutha wa gũkorwo magĩtũngana na kũririkana mũthĩ wa Sabasaba na kũiguanĩra gũkorwo makĩandĩka na gũtwara mendekithia mao kũrĩ atongoria. Maracemanĩtie kĩharo-inĩ kĩa Moi na marakorwo makĩhe thirikari ya kaunti ĩyo mũkana wa thikũ 21 gũkorwo magĩthikĩrĩria mateta mao na kũheana gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana gĩa kandarathi cia kaunti ĩyo kũrĩ andũ ethĩ, atumia na nginya andũ arĩa marĩ na mawathe. Athuri a itũra nĩ matũgĩrĩtie imwana ici nĩ gũtabania mũcemanio wa thayũ na kũiyũkia rĩtana rĩao rĩa kũiga thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ningependa kuambia viongozi wetu, sisi sio wanyama, sisi ni vijana, sisi ni wenzenu, sisi ni watoto wenu, mkuje tuweze kuzemesana. Na ningependa kuomba rais wa nchi yetu ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, sisi kama vijana wa Kericho tunakuita ili uweze kukuja katika jimba hili la Kericho, ili uweze kusemezana na vijana wetu ambao wanasema wanahitaji kazi katika hili wanahitaji kazi katika serikali kuu ya national government. Tutakutana na county commissioner, tutakutana na national government, viongozi wa national government. Tumekubaliana tutakutana na county leadership, na tumekubaliana ya kwamba tutakutana vile vile na vijana wote wa Kipsigis tarehe 16 katika Kapkatet. Kwa hivyo nataka niwashukuru vijana wetu kwa kusikia mwito wa wazee na kanisa ya kuweka amani. Lakini neno kubwa ambayo imetoka katika vijana hao ni kwamba viongozi hao wamewacha hao vijana. Vijana au viongozi wetu wamekaa mbali na vijana. Ipo ndipo sababu sasa vijana wanarusha maneno kupitia kwa masimu yao, kwa sababu wamekosa namna ya kupigia viongozi wetu. Tukima mwena ũcio wa Kericho, rĩera rĩa wagagu nĩ rĩgũmĩire taũni ya Embu kũrũmĩrĩra gũikio ngono nĩ maabitha a borithi kwa mũmbunge wa gĩcigo kĩa Manyata Gĩtonga Mũkũnji. Kũrokire nditimũrano ya maabitha a borithi na gĩkundi kĩa aikari arĩa mekũrũrũnganaga gũkũmithia gĩko gĩkĩ, na rĩu taũni ĩno ĩrĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabitha a borithi, ona gũtuĩka biacara nyingĩ iria igũkoretwo ciahingũrwo nĩ ihingĩtwo. Gĩtonga Mũkũnji aikĩtio ngono ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa kerĩ, gĩko kĩrĩa gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ arũmĩrĩri ake. Nĩ kĩava kĩnene ũmũthĩ kuona mheshimiwa Mũkũnji no avota kũnyitwo nĩ borithi. Tũtise kĩrĩa gĩatũma Mũkũnji avote kũnyitwo. Tũraigua rumors makiuga nĩ acitakuwa na mavĩtia ma kuweza kufund violence. Mheshimiwa Mũkũnji ti mũndũ wa kufund violence yothe twise, nĩtũmwĩte ta mũndũ ũmwe akoragwo a very calm leader. Nĩ mheshimiwa mwega mũno. Ithaa rĩrĩ mheshimiwa Mũkũnji avotire gũtwara police station ya Kibii, na kuma vau ana borithi matise kũrĩa athiĩte atwarirwe. Acio nĩ borithi ya DCI. Tutise mamũtwarire aiko thimũ yake mteja mũka wake ndaice kũrĩa Mũkũnji arĩ. Tũravoya thirikari twanginya andũ othe makwende, arĩa matirakwenda twanginya ũmanyite, tondũ tũtinge kwenda wendo wanathira na wathira, na ndũgathiĩ kũ force mũndũ akwende. Ũrĩa nenda kwĩra thirikari nĩ atĩ kavindarĩ gaka nĩ makorete makĩagagia andũ arĩa mararia ma na andũ arĩa matara support thirikari. Varia votu ici Maundu maria mothe Mukunji akorete akiaria ti maundu make, ni maundu ma mwananchi maria mothe tukorete tukimutuma arie. Hata mkisikia Mukunji anasema apitisi hii, ni sisi tunamtuma, si ni kweli? Yes. Na sisi tunasema hivi, yes. Sisi tutasimama na mjumbe wetu Gitonga Mukunji, sababu na yeye anasimama na sisi. Yes. Liwe liwaro. Yes. Liwe liwaro. Yes. Mimi simu ambazo nimepokea mpaka sasa hivi, watu wananiambia, mpaka wazazi na watu wote wananiambia msilale, msifunge hata na macho mpaka Gitonga Mukunji aweze kuachiliwa. Na sisi tuambie serikali, msifanye ati kushika Gitonga Mukunji ati ndio mtakuja kuintimidate sisi. Hapana. Sasa sisi ndio tutapata nguvu zaidi, na ndio mnafanya hata sisi tukaweza kushikana kwa sababu ya shida masida hizi mnatupitishia sisi wanabiashara na watu wengine. Ogana Minister Musalia Mudavadi uria niwe nyabara wa minister augite Kenya nĩ ĩharĩirie gũthimida ũrata wayo na bũrũri wa Cyprus na gũthara mĩeke ya wonjoria ũigithia na nginya mawĩra marĩa mabũrũri maya merĩ makoretwo magĩrutithania wĩra. Mudavadi arĩtie hĩndĩ ya kũhingũra obici cia ũbarũthi cia bũrũri ũcio gũkũ bũrũri-inĩ na gwĩkanĩrĩra ngirimiti ya gũtũngania meciria harĩ maũndũ megiĩ ũrata wa kĩmabũrũri na nginya ũteti marĩ hamwe na minister wa maũndũ ma na nja wa bũrũri ũcio wa Cyprus. Very interesting. Received then by the Minister for Pan-African Affairs, Koinange. What is important is to actually accelerate the implementation of the programs that we have. We need to settle the issues around double taxation, amongst others. The critical areas, issues that trade or business people look for. And there's a lot of scope. You are a big shipping country. There's a lot of scope in the blue economy that we can learn from you and partner. Your presence in the financial services sector is something that we can also grow, because we also have some strong regional footprint. And all these are areas, amongst others, that can lead to very strong cooperation. There are opportunities, and there is a window of opportunity that we need to take advantage of. And this is one of those situations where the faster we move, the more visible will be the tangible outcomes for our peoples. This is what we are here for our peoples. And we need to make sure that we coordinate effectively in order to ensure that all those potential benefits actually materialize. Ugana kwa arutani a thukuru cia mũthingi kuma mwenya wa Isinya gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado nĩ mahetwo gĩthomo kĩgiĩ ũthaitĩri wa hinahi ta njĩra ya gũteithĩrĩria arutwo na nginya arutani thĩinĩ wa cukuru itiganĩte cia mũthingi gĩcigo-inĩ kĩu. Muoroto wa mathomo maya nĩ kũhe arutani na nginya arutwo ũtaaramu wa gũtangĩkĩra arutwo rĩrĩa marĩ cukuru hamwe na kũmenya rĩrĩa arutwo manjia gũkorwo makĩgĩa na moritũ matiganĩte ma ũgima wa mwĩrĩ. Hamwe na maya, arutani nĩ mamũkĩrire macini na nginya matharaita ma gũtangĩkĩra arutwo rĩrĩa kwagĩa na ũgwati wa hinahi. Walimu wamepata mafunzo ya kuweza kufanya first aid kwa shule, ndio watoto wakipatwa na changamoto za kiafya, walimu ambao ni the first educators waweze kupatiana hizo mafunzo na kuweza kuidentify common school elements kwa mashule, ndio wa advise wazazi, wapewe wazazi maagizo na mawaidha. Walimu wale ambao wamekuwa katika hafla hii na wamekuwa katika workshop hii wameweza kufanikiwa na kusaidika sana kupata skills ambazo watatumia kupeana huduma za kwanza kule shuleni kwa wanafunzi, sana sana muhula huu ambao ni muhula wa michezo, na pia kusaidia walimu wenzao wengine wala wako na hali ya kiafya ambayo ni ya iko na changamoto kidogo, na hivyo ni pongezi na tunashukuru. Kũngĩ nakuo bunge ya Senate ĩrĩ na gĩikaro gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ yanjĩrĩirie cikaro cia gũthikĩrĩria na gũtuithania cira ũrĩa ũgũmĩire gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo wa kũhagũrwo gwake. Nĩ akanĩte thitango iria ciothe imũgũmĩire thĩinĩ wa bunge ĩyo ya Senate. Cira ũcio ũrathikĩrĩrio nĩ gĩikaro kĩa bunge ya Senate ĩrĩ yothe thutha wake gũkorwo akĩregana na mahĩtia marĩa mamũgũmĩire. Tũgũtware kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie ndagĩka cigana ũna gĩikaro kĩu gĩgĩthiĩ na mbere. A motion for removal from office by impeachment of Honorable Abdi Ibrahim Hassan, the Governor of Isiolo County. The Speaker of the County Assembly of Isiolo also forwarded the following documents to the Senate, being the record of proceedings of the County Assembly and the evidence adduced in support of the impeachment motion. 1, copy of the approved notice of motion, the motion, dated the 17th of June 2025 and laid on the table of the Assembly on Wednesday, 18th of June 2025, morning sitting. Soft copy of the notice of motion and exhibits contained in the accompanying flash disk. 2, copy of exhibits laid on the table of the Assembly on Wednesday, 18th of June 2025, morning sitting. Video exhibits contained in the accompanying flash disk. 3, order papers for the Assembly sitting of Wednesday, 18th of June 2025, morning sitting, and Thursday, the 26th of June 2025, afternoon sitting, and a soft copy of the order papers are contained in the accompanying flash disk. Certified Hansard reports for the Assembly sitting of Wednesday, 18th of June 2025, morning sitting, and Thursday, 26th of June 2025, afternoon sitting. Soft copy of the Hansard reports are contained in the accompanying flash disk. Copy of a letter dated 19th of June 2025, notifying the governor of the notice of motion of removal from office by impeachment. A scanned copy of the letter is contained in the accompanying flash disk. Certified copy of a form for verification of signatures for members in support of the motion for removal of the Isiolo County Governor by impeachment, dated 26th of June 2025, made pursuant to the provisions of Standing Order 65B. A scanned copy of the form is contained in the accompanying flash disk. Certified copy of the roll call vote on the motion of impeachment of the Governor of Isiolo County held during the Assembly sitting of Thursday, 26th of June 2025. A soft copy of the scanned roll call vote is contained in the accompanying flash disk. A flash disk 32 GB contained video annexures evidencing the particulars alleged in the motion, as well as a voice adverts on the public participation on the motion run on various radio stations. Pictures and videos of various public participation forums held on Tuesday, 24th of June 2025, contained in the accompanying flash disk. Copy of a public participation report dated the 25th of June 2025, laid on the table of the Assembly on Thursday, 26 June 2025, afternoon sitting, and a scanned copy of the report is contained in the accompanying flash disk. Written stroke printed memoranda from the different wards and regions submitted to the County Assembly during the public participation exercise on the motion submitted both in support and against the motion. The memorandum includes submissions received via email, minutes, attendance registration sheets, and registration forms for memoranda of the public participation forum held on Tuesday, 24th of June 2025, contained in the accompanying flash disk. And finally, a soft copy of the second edition standing orders of the County Assembly of Isiolo contained in the accompanying flash disk. Honorable Senators, you may walk in and take your seats. Gĩikaro kĩu nĩ kĩrathiĩ na mbere kũrĩa bunge-inĩ ya Senate, kĩrĩ gĩikaro kĩa bunge ĩrĩ yothe. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa cira ũcio ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrĩrwo na twacokereria tũgũtware kũrĩa iharo-inĩ gũkũ nakuo ũmenye ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart. But every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. Chieng' mane Ouko lal, ne wan kode Ei dala kanyo. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. Muthoni ndiye alipanga hii kazi yote. My husband was not murdered on that 6th. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa Eastern Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩyo The Giant Showroom haha Kibo Ruiru Thika Super Highway Nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra tũgakũrehera o haku nja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Ũngĩenda rwĩmbo rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hinya star 860 star 420 hash. Ririkana Skiza na Inoro nĩkuo mũciĩ kwa aini othe. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni ĩmwe ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa ithatũ tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Maũndũ mothe mekwo nĩ Prithvi na gĩkuũ gĩa karani tũkwendaga kũigĩrĩra Prita ithuĩ tuoete nginya video na nginya twĩhumbate Prita na Rishab. Nĩ tũthiangĩte makũndũ kũingĩ mũno nake ĩni arabu eko mũrũ wa nyũkwa. Nĩtwacokeria tũgũtwara iharo-inĩ ateng'eri a Kenya nĩo Beatrice Chebet na Faith Kipyegon nĩ macokereirie gũkũ bũrũri-inĩ thutha wao kũnyita itemi mahenya-inĩ ma Classic Diamond League mwena wa Eugene, Oregon kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Beatrice Chebet ahotire ihenya rĩa mita 5,000 akĩandĩkithia rekondi njerũ ya ndagĩka 13 na sekondi 58.06 gũkũ nake Faith Kipyegon akĩhũthĩra ihinda rĩega rĩa ndagĩka 3 sekondi 48.68 akĩhota ihenya rĩa mita 1,500. Mwaka ũyũ ũkoretwo ũrĩ mwega kũrĩ Kipyegon na njĩra nene rĩrĩ matũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Athletics Kenya. Kukimbia venye nilikuwa nakimbia saa 4 nilicross na almost world record, so nikajua bado ni possible. Going to pre-classic nilikuwa nimeprepare mentally even kwa training, so nikienda huko despite tulikuwa tunaenda ku qualify for world championship, nilikuwa na prepare pia kwenda huko for a world record. Yeah. As a Ministry of Sports, we have supported these athletes and we will continue to support them to make sure that they get all that they require to be able to perform well in the World Championship and even in other events that are coming up. Ona ithuĩ tũgathiĩ na mbere na kũmakũngũĩra nĩ kũrirũkia bendera itũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Mbĩtĩka cia gĩkombe gĩa Kenya Cup cia volleyball nĩ itanyĩtwo gũkorwo ikĩingĩra ikĩreka rĩa semi-finals mũthia wa kiumia gĩkĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Kĩmera kĩa mbĩtĩka ici kĩa mwaka wa 2025-26 gĩtanyĩtwo gũtirihwo rĩrĩ timu ya Kenya Prisons magakorwo magĩteng'erania na timu cia KCB, nao Prayers magakorwo magĩcemania na timu ya PCEA, KDF magakorwo na KPA, nao KPC marĩ na gĩathĩ na DCI. Mbĩtĩka ici ikĩanjĩrĩria gũthakwo kĩroko gĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Thaa 8 hĩtũkĩtie ndagĩka 1 na hau nĩho tũgũkinya mũthia mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho mũthenya ũyũ wa kerĩ. Mangĩ ũkũmamũkĩra ciahana thaa 10 thĩinĩ wa matemo, thutha ũcio thaa 1 na nginya thaa 3. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, gĩa na mĩaraho mĩega. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusa Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. 5, 6, 7, 8. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Rutĩrĩria ũhoro wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Ceceni ya Inoro TV. Ũkiraria nawe na ndũraria. Ũkiraria. Nĩkĩ? Nĩkĩ kĩũru? Mana ũhoro ũcio agakũgĩa ciana nĩkĩ mũikarĩtie mĩaka igana kuma mũhikanie mũndũ wa kũgĩa mwana ndangĩrĩa thĩ tondũ ti thĩna ũkĩrĩ naguo mbeca wĩ nacio nyũmba njega wĩ nayo ngari ĩ nja wĩra wĩna mwega onawe ko ũtecokagĩra ko ũteĩtaga mĩcemanio mĩaka ikũmi na mĩaka 14 Rĩu nĩguo ndĩrakwĩra mũndũ ũmwe mũndũ ũmwe ĩgathira nĩ mĩaka 14 Tareke ngũri. We tambotigi Nĩkĩ? Mbeca ciakwa bengi ciĩkuo Mami nĩ ndũrĩ wanjũria ũhoro wa mbeca. Ndakũra ta njĩra kana mbia ciĩkuo Mbeca ciaku ũragĩa na wasiwasi nĩkĩ? Mbeca ciaku ithe nditwaraga bengi o mũthenya. Wĩna ma thaa ici tũngĩthiĩ bengi ũkwĩna ngiri makĩria 400. Ndĩrenda o rĩu ũnjĩre kana ngiri 400 ciĩkuo. Mbeca irĩkũ? Mbeca iria ngũnea ũthiĩ ũgacĩbu akaunti-inĩ yaku ciĩkũ? Mbeca na wakinya thiaga bengi gũtwara rĩ. Gũtirĩ mbeca ũrutĩte ũgatwara kũndũ? Ngatwara kũ? Mbeca ciaku no njoe ndware heane o ũguo kana ndĩcihũthĩre o ũguo. Ndakũria rĩngĩ na ndigũcokera rĩngĩ. Mbeca makĩria ngiri 400 ciĩ bengi? O rĩu wauma haha nĩguo woka kũũria ũhoro wa mbeca. Tũngiuma haha nawe tũthiĩ bengi nĩ ũgũkora mbeca icio? Mbeca ciaku ũgũcikora ciothe. Rĩciti nĩ njũkaga nacio na ngaiga. Na ngũrie. Cindano 14 rĩ. Ti cindano nyingĩ. Ũthecetwo cia wĩra ũrĩkũ? Cindano 10 na icio. Mwena ũyũ na mwena ũyũ. No agũkundia icio. Ndakũria rĩngĩ. Nĩ ũthecetwo cindano 14? Cindano ciume kũ? Nĩkĩo gũkũ nginya gũtakagĩa mwana? Twambe tũtere mwaka ũyũ ũthire. Aca no tũngĩtagĩra cai mĩaka 10 14 years no. Cindano rĩ ngwĩraga mwana nĩ kĩrathimo. Ti niĩ ingĩthũra kwaga. Rĩu ũthiĩ ũikare mĩaka 14 ngweterere mĩaka 14. Tondũ nĩ ndĩrakũria tweterere ũrathiĩ ũreĩkĩra yaku mĩaka 10 na ĩyo. Ũcio wa kũhĩcio nĩahĩtia mũno. Rĩu ũrenda kũnjĩra ndiramĩona ndĩraiga. Cindano rĩ ũrakĩona kũ? Gũkũ mũtheca cindano gũkũ. Kũ? Tabu. Ũraciona kũ? Cindano ciaretwo nĩ mũndũ. Ngagĩthecerwo kũ? Nĩ ũraciona? Gũtirĩ. Nĩ ithiraga. Ici irema nĩ mwĩkaga irema ici nĩgetha igathira mũgathiĩ gwĩka atĩ sijui akandũ akamanikiwa. Gũtirĩ cindano thecetwo. Nĩ njũĩ Tũnyamũ tũu twĩtagwo ta gatukui tũtipwa kamwĩkagĩrwo haha. Ndaigua wĩkĩrĩtwo mĩaka mũgwanja, mĩaka mũgwanja, mĩaka ikũmi na ĩyo ngweterere niĩ 14 years twethaga mwana. Wĩna itherũ. Wĩna itherũ. Ũrekĩrĩirwo kũ tũnyamũ tũu? Ndekĩrĩirwo kũ? Nĩ ũnya. We mwĩkire tũnyamũ tũu mĩaka ikũmi na ĩyo. Ngiuma gũkũ nĩ ithe ndũmenyaga. Ndekĩrirwo rĩ? Ingĩmenya atĩa? Niĩ ũndigaga haha thimũ-inĩ. No nĩguo mwĩyarithagia na mũndũ ekĩte maũndũ ũgacoka ũkeyarithia kwa ihinda. Niĩ ndĩrakwĩra ũma. Wĩna mĩaka ikũmi na ĩyo. Ũcio kwĩrirwo nĩ akũhenirie mũno. Ũnjĩre atĩrĩrĩ. Na nĩ ahĩtĩirie. Niĩ ti mũndũ wa gwetera mĩaka ikũmi na ĩyo. Ũrenda rĩrĩa ngatuĩka kahuka. We! We! Ndĩraũhe ũhoro mũtheru. Ũhe ũhoro gĩtaũ ũnjĩre atĩrĩrĩ. Mĩaka ikũmi na ĩna rĩ, wetereire agweterere mĩaka ikũmi na ĩna. Kũrie rĩ. Ndĩ mũkuũ. Nĩ ndĩ ndakũhenia. Nĩũrahenania. Ndĩrakũhenia na kĩ? Nĩũrahenania. Ndakũhenia na kĩ? Cindano ndathi gwĩkĩrwo cia kĩ? Cindano ndathi gwĩthecwo cia kĩ? Nĩkĩ kĩrakũgia tondũ ndĩrona ũhana ihoru? Niĩ ndomire ena maũndũ matarangenia. Tondũ kuma rĩrĩa aimire rũcinĩ ekumĩte sawa biũ, no acoka hena maũndũ oka anjĩraga matarangenia ona hanini. Ambia kuga atĩ mara nĩ ndĩthecete cindano, mara mbeca ciake nditwaraga bengi anengere. Ngarigwo karanjĩciria atĩa. Mwathani, kaĩ ngoma acerete mũciĩ ũyũ. We rĩ, nĩ ũrona ta kũrĩ handũ ũhĩtĩtie ta mũtumia? Nĩ ũrahingia maũndũ ma atumia mothe? Maũndũ mothe ngĩhingagia. Ta reke ngũrie, nĩ kũrĩ atumia mũcerete nao? Kana mũndũ mũngĩkorwo mwarĩtie maũndũ agakinyia mbere ya? Aca. Gũtirĩ mũndũ mwarĩtie nake ona ũmwe? Gũkũ nĩ ũrona mũndũ gũkũ? Hau ndingiuga nĩ nyonete mũndũ. No your sister rĩ, tondũ ndĩronire gũkũ rĩ, kaĩ arokire gũikara? My sister nĩ arokire ira. No rĩu mũthenya ũrahũrire thimũ. Aranjĩra nĩ arenda tũikarange nake hanini. Nĩrĩo tũmwetheire wĩra. Na tondũ ndĩrakĩona no thakame itũ rĩ, hatirĩ bata ndĩmĩkane. No reke ngwĩre my sister. Nĩwona gũikara na andũ anyu nyũmba, especially your sister na hajaolewa, wanakuanga na uivu. Wanakuanga na uivu sana. No akorwo ena kaũndũ iguĩte ga kwanyu, agoka akarehe. Rĩu rĩkĩ ũranjĩta o ũguo hi na hi gũkũ na nĩ ũĩ ngorwo ndĩ busy. Good. Reke ngwĩre kĩũndũ kĩmwe. Ni by the way ndĩreciragia wĩgaragaria na gũkũ ũguo. Ĩguĩ by the way ndĩronire mũndũ wa bata mũno. Bas. Ũngĩonire hĩndĩ ĩyo. Thaa ici nĩ hingũkĩte maitho. Na reke ngwĩre, nĩ njĩkĩtie kũmenya ũndũ ũmwe. Harĩa ikagio, tiho ĩgũaga. Bas, Mũgĩkũyũ nĩ augire ũguo. Na Mũgĩkũyũ akiuga ndũkarigithie mũrango ũgĩka atĩa? Ũkiuma. Tondũ no ũbatare ũgĩcoka. Ĩni. Na rĩu reke ngwĩre, maũndũ marĩa nyonete, tondũ kuma ũke ũtũrehe riboti na kĩ. Rĩu by the way tũratũra tuonaga ta itarĩ mũtwe mwega uga ũguo, kaĩ ndĩ mũhũgũi uga ũguo, tiga gwĩtigĩra kuga ũguo. Ĩĩ ruta ciugo icio tondũ nĩcio warutaga ciugo buthu wanjĩraga gũkũ. Reke tũgĩtigane na macio. Nĩũrakĩonire ũrĩa kũragĩthire. Ĩĩ na ngĩigua ndĩna kĩeha bado ngoro-inĩ yakwa. No akorwo nĩwe, no ndikuga nĩwe. Hihi no akorwo nĩwe? No, no aca. Ndikuona No, tarĩ. no kanini. Tondũ mũrerere tũreretwo naguo rĩ, sister yakwa ndikuona ta angĩũka gũthũkĩria mũciĩ. Na ningĩ karoneka nĩ kahoreri. Reke tũtige gũkajaji. Tũtigĩre Ngai maũndũ maya, nĩ tũkwaria na my brother na nĩ tũkũhoya. Na mũtumia akaga mũciĩ wake na mahoya. We wokĩra ũkahoera mũciĩ waku, ũkahoera mũthuri guo, na ũgakũma ngoma yothe ĩngĩrehe kĩ? Roho wa ndigano. Tondũ nĩwona ngoma ndendaga kũndũ kĩhiko gĩikaire wega. Ngoma nĩ aturagwo mũno andũ mangĩikarania. Ngoma aiguaga ũru mũno angĩona mĩciĩ ĩrũgamĩte. Rĩu kĩrĩa kĩngĩrũgamio mĩciĩ no mahoya na gwĩtunya kwaria mũno na atumia anja. Sawa, nĩ ndaigua. No rĩu nĩ batiĩ ũmũrie. Rĩu atĩ nĩ niĩ ũyũ tiguo ndĩrona kaithe nyambe ngũrie Ngũria. Ndĩrona nĩ njũĩ nĩ ũkũndigĩra gĩbaĩ. Kaĩ ũrahutirie Ngai na moko mũndũ wa Ngai. Yũkũĩ niĩ God mũthomu no harĩa rĩngĩ. Ha we nĩ warĩ chonjo. Ĩni. No harĩa mawĩra matarĩ mareka atĩa? Aumĩra ũguo. Ĩni. No rĩu he kambuni ĩmwe ndathire ngĩapura wĩra na harĩa ũguo. Ndĩrakĩonire kamũngũrio. Ndĩrerwo interview na nĩ ũkĩ haha ũguo. We warĩ sojo hau nĩ njũĩ piũ we warĩ 100 hau nĩ njũĩ warĩ 100. Tiga rĩu no harĩa gũkĩoneka ũkĩrĩ na gĩko na tarĩ ũkĩhunyũkĩte ũguo. Wakariganĩrwo thĩna ndũtũraga na ndũrĩ mĩri. Rĩu ngĩkĩapply. Rĩu ndakĩapply ndiragĩcokia ndĩrahũrĩrwo thimũ. Rĩu marakwĩra ũthiĩ kũu kwao. Ndĩrathiĩ kwao na ndĩrakĩandĩkwo. Rĩu wĩ wĩra. Na ndũtige. Rĩu ndĩragĩkwĩra ũũ. Ona kamucara atakĩrĩ koru rĩu ĩ tutiuma hau. Atĩ kamucara ti koru. Ĩ atĩ koru. Marakinyia ũũ mũrarĩria ha mũranegoceatĩra kũ nao. Gaciringi kamwe ũguo ũguo harĩa ũguo igũrũ. We nawe kaĩ ũhana atĩa ume gwa thumu ũthiĩ ũneo ciringi ĩmwe. Ti ũguo ũrega. We mũndũ mũbani mũno we. Ngwĩraga atĩrĩrĩ. Canjamũkaga ũgeciragia outside the box. No wambi kũnuma. Aca ndikũrumĩte. Ciringi ĩmwe ũraneo yake na ũkanjĩra wa ciringi ĩmwe gaciringi kamwe ũguo na ũgakena mũno. Ĩka ũũ. Be a shame. Ĩka ũũ. Ũguo. Ũguo. Igĩrĩ. 100,000. Nĩ mũndũ ũngĩ waigua. Watangĩte icio. Ĩmwe ĩmwe ĩmwe. Cigana? 100. Na rĩu ĩ. Reke tũtuĩke arata twarie. No tũteithanie. Tona tuĩka arata tiga no harĩa mbere rĩngĩ we behave kaũndũ. No ndĩrakũunderstand. Ndĩrakũunderstand. Rĩu. Nĩndĩkĩtie kũmenya ũguo. Bethe we wĩ mũrata wakwa. Tumĩte kũraihu. Nĩngũmũria na my brother ndirĩ ndaigua anyuĩte. Kana nĩ ambĩrĩirie? Ndirĩ ndĩrona. Ona ndĩrarigwo kuma tũhikanie rĩ rĩrĩa twambirie gũikarania rĩ. Ndarĩ anegenia mũthenya ona ũmwe. Mwathani. Nĩ tũkũhoya. Tondũ mũciĩ ũyũ witũ ũrĩa tũreretwo rĩ, tũreretwo na mahoya. Njĩra ya Ngai nĩyo twarerwo nayo nĩ aciari aitũ nginya twakinya haha. Githĩ ona ndona nĩ mwega? Nyonaga nĩ mwega ndarĩ andakaria. Na kũrĩ mũndũ ũrĩ wakũrakaria thĩinĩ wa mũciĩ witũ? Aca gũtirĩ. Bas. Ikara ũkĩmenyaga nĩ ũndũ wa mahoya na kũrerwo na ũngai. Nyũmba ĩno ĩna mũcingi wa mwathani. Nĩkĩo ũrona ĩrũgamĩte ũguo. No tũtigwĩtĩkĩra ngoma ona ũmwe kana mũndũ oke athũkie mũciĩ ũyũ. Sawa. Hello. Ũhoro waku? Kwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, kwĩna mbeca irutĩtwo ũmũthĩ akaunti-inĩ? Tondũ nĩngwendaga ũndorere rũciũ nĩngũka kũrora mathabu mau. Mwarĩ wa maitũ. Rũtiga nini nĩngũkũhũrĩra mathaa mangĩ. Ĩkaĩ mwarĩ wa maitũ ũreyarĩria? Aca. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Nĩkĩ? Nĩ tondũ ndaigua ũkĩaria ndeto ingĩ. Kangũria atĩrĩrĩ, kawahingũrire akaunti ya bengi. Te akaunti nĩkĩ? Mũndũ agĩcanũraga ũrĩa ũngĩ. Ndaũĩ gũcanũra ndagũcanũra atĩa? Ĩ ũgakĩnyingĩria nginya ka akaunti ta kau nani ngagĩikagia wa kanyamũ. Ũraikia gatũĩ na ndũrĩ wĩra. Rĩu rĩ ndiuma hau. Niĩ mũciĩ ũyũ waku rĩ niĩ ma ndĩraigua ũkĩnema. Kĩũru ningĩ. Kuma njũke ndiraigua kũiganĩra. Wa mbere mũciĩ ũyũ irio mĩrugĩre ĩ thĩ mũno gũkũ. Angĩkorwo kũruga nĩ mũcere wa waru ngima na nyeni. Niĩ ona na nĩũĩ wega biũ biũ niĩ ndĩ wa ulcers. Ndĩrarĩa nyeni icio ulcers ikahamba. Niĩ ta maka nĩ ngũinũka. Niĩ rĩ niĩ ta maka nĩ ngũnoga nĩ mũciĩ ũyũ. Ũranoga nĩkĩ? Ona nĩ ũikarĩte. Rĩu ĩkũirio nĩ nyeni rĩ. Imagine nyeni. Ndĩraciria ngaigua. Ithuĩ akĩrĩ icio tũrarĩa nĩ iratũthũkĩra. Niĩ ngwenda ũmũthĩ ũkĩhe rũtha narĩ narĩ ngĩruge ga stew ka nyama ũguo ta tũminji na gachapo at least ngĩigue ndĩ kwa mwarĩ wa maitũ ma. Niĩ nĩngũkanagia gwĩka ũndũ. Na rĩu rĩ ũtakĩrĩ wanjĩra ndugo no mĩa ndingĩtũma riko ũtaigĩte. Gũkũ akĩrĩ ta kwanyu? Aca. Mũtu wĩ hau, maguta me hau, ũrarega kũruga nĩkĩ? Ĩhĩ, ndikĩona mũthuri waku ena tũmaũndũ. Arabu na mũthuri waku ena tũmaũndũ ũguo. Tũmaũndũ nĩ? Tũrĩkũ? Mũnene. Nĩ nginyire. Ndeteire gũkwĩraga. Nĩ mwanake ũcio ngũkwĩraga nĩ my friend na nĩ mwega, nĩ mwega. Ha wĩra nĩ oĩ na hatirĩ wĩra akĩregete. Wĩra ũrĩkũ? Aha. Nĩ ma ndĩrakwĩra ũguo tondũ wa rĩrĩ. Nĩ mwanake njũĩ na ndũkĩũĩ niĩ ndingĩgĩkĩrehe mũndũ ũgĩthũkĩria nginya wĩra hakwa. Na tondũ nĩ wakĩheire wĩra na ngĩgĩkena na ndĩronete no honeke opportunity kũu ũguo na ndĩrerwo njarie nawe. Aha. Hatirĩ aregete either nĩ wangĩti kana nĩ messenger ona kũhata kũu. Nĩ mũndũ wĩ ngoro njega mũno. Atĩ ndũ? Aha. Serious? Haiya. Ũhoro wa mai? Kwanza mũthuri waku umuthi angorire toro ndaigua kindu kirahamba hambata ndaharũthĩria ndona nĩ mũthuri waku agũkora toro acoka njĩra ngire toro gwaku nĩkĩ ekwenda ndarigwo atĩrĩrĩ baba aratingatire gĩcagi ndikagĩre mahu kũu njuke ndĩmagĩre Nairobi toro gwaku ndakuga ũhoro ũcio ũmakĩtie mũno okire okire mathaa marĩa umire na nja ũguo no wĩingĩrire ndarigwo kindu kirahambata ndarigwo kakũrathianga atĩa kamuthuri waku karĩ nyenda njerũ kĩhoro wanyu nĩ ũkũmakia niĩ thamaka niĩ nĩngũcoka gĩcagi na nĩwamenya nĩ mũramakia aca rĩu rĩ niĩ ndakũhe ũhoro ũrĩa wa ma ndiĩkũhitha wĩ mwarĩ wa maitũ rĩu ona ndakũhitha rĩ ndineteithia na ndoneteithĩka nĩguo rĩu ũmenye ũrĩa ũkwarĩria mũthuri ũyũ waku ũmwĩre niĩ ndeto nyingĩ ndirenda ithe ndarĩ nawe naiganĩre nawe naiganĩre nawe na mĩario mĩingĩ nani atige na gũtinda haha akĩhingahingira maitho akũhingagĩra nginya maitho na tũcimĩirwo tũtarathira niĩ thamaka niĩ nĩnogete niĩ thamaka mũthuri ũcio waku nĩndaigua niĩ akĩnditũhĩra ngoro ngwaria nake wari nake na ndũkamũhithe ndikũmũhitha tondũ rĩu rĩ mwaga gũciarĩria mwaga gwĩka atĩ mohoro maya maku tuĩke open agũthiĩ ũguo to an extent na nĩguo gũgũthũka na ndingĩenda gũthũke na nĩ mũciĩ waku ũrambĩrĩirie ira mũthenya ũngĩ haha ona ndũmerete mĩri he niĩ nĩ ndĩ mũmaku nĩngũrora ũhoro ũcio mũno niĩ nĩngwenda ũrore ũhoro ũcio mũno na rĩu rĩ ũhoro wa irio rĩ waiga atĩ rĩu rĩ ũrenda atĩa niĩ ici irio niĩ ciranugia niĩ ithuĩ akĩrĩ icio tũmenyerete citakĩrĩ njũru ũguo igua inyuĩ mũmenyerete rĩ niĩ ndĩigua ngĩenda kũrĩa kaũndũ kangĩ ta kanyama ũguo nyama na ithe ndĩrĩ fridge nĩngũkanagia Njeri koguo no nduge kũruga no ũruge niĩ irio cia nda tũtingĩhĩtanĩria nĩ sawa nĩngũcoka gũkĩruga sawa haya. Is that how you treat an officer of the law, a distinguished officer of the law? So they've sullied my reputation completely. I don't think I'm going to recover. Because even I'm told one of my nephews, when they saw me on TV, he asks his mother, who's my sister, and Mom, when Ango is a thief, how do you repair that? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kĩroto gĩa kwĩgwatĩra cabi cia gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Wa gatatũ tarĩki 9 mweri ũyũ kana gĩkũnyitanĩra na director wa Njikũ wa Kariũki na Martin Kamau kuma Farmhold Ventures Limited makĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria makĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Manyina wethie na kũu gũkũ gũtirĩ mũndũ ũrenda kwaranĩria nawe. Gũtakinyĩte handũ na gũgatuĩka atĩ nĩ ngũcokia baba nyũmba ĩno. Niĩ ndikũrĩa kĩndũ ona itata rĩa maĩ ndigũkunda. Nginya mũirĩtu ũrĩa njiarĩte arandiganĩria. Ndĩrarĩ mũrakaru na nĩkĩo ndĩrekire mahĩtia ta macio. Rĩu ti kuga atĩ nĩ ndĩrabangĩte gũkorwo ngĩka maũndũ macio mothe. Rĩu njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Njagĩrĩirwo nĩ kwaria kana gũkua? Sweetheart, before thiete ndũrĩ ngĩamba kũng'era gacai ndaigua ndĩna mũng'aro ndanyuire na bado ndĩraigua bado no ndĩrenda kũnyua gacai kangĩ. Hena gacai ge gũtigarĩte haha ndikanja nĩ akanyuire no ngũmwĩrĩte ndagakanyue. Hello. No mũraruta wĩra? Atĩrĩrĩ, rori iria ndĩraigĩte cirehe mũthanga irangĩũka ũmũthĩ. Ndĩramenya matinahota kũrehe nĩ ũndũ wa kũrarĩ na thĩna wa kĩrĩa. Mbura ĩraira mũno, koguo matinahota kũrehe. Nĩ mararehe nĩ ũroka. Nĩ ũroka rori igĩrĩ ici nene. Na matangi marĩa twarĩtie ũhoro wa matangi marĩa ma gwĩkĩra igũrũ rĩ, ngwĩciria namo megũka ũmũthĩ nĩtwarĩtie nao. Ĩĩ, sawa sawa. Oh, no arehe. Nĩkĩ ũkĩndehe thaa imũhoro? Ndĩrenda tũthiĩ na ihenya. Haiya. Wahora no kaĩ nĩ tũgũkĩnyua tondũ tũkĩrĩ na ihenya rĩ. Rĩu mamu nĩ mũhoro, niĩ ndiendaga kĩndũ kĩhiũ. Koguo nyua ũguo ũhana tondũ tũkĩrĩ na ihenya. Gakona ona ũmũthĩ nginya kariga nĩkaimĩte. Iria rĩ, ira ndũrĩ nĩũrandakaririe, kaĩ ndĩrakĩgũrire iria? No nĩ ngũkĩkũrugĩra ũngĩ twacoka. Nĩngũgũra iria. Sawa sawa. Rĩu rĩ, wega nĩ atĩa? Nĩtume rĩu? Tumĩre tũthiĩ. Sawa. Ithaa rĩu. Kĩrĩa ID, ID no no nginya tũthiĩ na ID, ID yakwa. Ĩkũ ta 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 amwe na nginya yaku tondũ no nginya twĩke atĩ. Ndĩreciria tũngĩthiĩ tũrute mbeca icio. Sawa, reke ngware ID. Mr. Goody. Eh, waikinya right on time. Niĩ njũĩ kũiga time, niĩ ndingĩkũhĩngĩca. Ndiakiona. Etagwo Ngai. No ngĩreciririe atĩ within kahinda kau no ngorwo ngĩikara nyũmba ta ĩno. We gũtirĩ hĩndĩ Ngai atangĩũka. Ngai hatirĩ thome atoĩ. Yaani maũndũ magĩthakara biũ, magĩthakara biũ. Wakĩona ĩ. We nawe tiga gũtinda ũkĩnyitanyitĩrĩra ũguo, we horera. Oh, nĩ moko tinie kĩrĩa maige hau. Rĩu ĩ, ona kĩrĩa gĩatũma rĩu ũke ĩ, thikĩrĩria. Kĩnjĩre. Maũndũ ti moru. Mwena-inĩ ũrĩkũ? Maũndũ ti moru. Ĩndĩ yakwĩte nĩtũkwaria na gĩtonga. Wĩra wĩ kuo Wĩ ha thaa ici thiĩ? Nĩkũ? Nĩkũ? Na nĩ wĩra ũkũrĩhwo mbia njega. Na ithe ndiagĩkwĩrĩire harĩa kawĩra gakĩrĩ. Ti atĩ nĩ kũndũ kũnene. Mwene nĩ ndĩrathiĩ oro rĩu tondũ rĩrĩ. O kũu thĩinĩ. Ĩĩ. Na by the way nĩ ũkwambia immediately. Rĩu ndaruta wĩra ũrĩkũ? Nĩ niĩ nĩ ndĩ mawĩra maingĩ. ID nĩ ndagĩũka nacio. Onoka rĩu no tũthiĩ. Tũthiĩ nĩgetha. Nĩkĩ nĩkĩ? Kaũndũ. Maitho. Nĩ ũranyona? Kai, nĩkĩ maitho mau? Nĩkĩ weka? Ndakĩona nduma. Ĩ nduma. Nduma ĩrĩkũ? No thimũ yaku haha. Ti thimũ. Kai, ona itarakĩona kĩndũ. Wĩ serious ndũrona? Oh, babe. Ngai, wĩkũ? Nĩkĩ kĩũru? Niĩ ndĩ haha. Mwathani mwega. Ngai, nduma. Nĩkĩ? Nduma! Niĩ hatirĩ ũrĩa itangĩruta. Rĩu harĩa hena bata mũno nĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ haha haha thegethege. Rĩu nĩmakinyĩtie ngũmenyaga merĩ kwambata 2,000, 1,500. We wakenio nĩ wĩra kana wakenio nĩ mbia? Ĩhĩ, ngira mũcara rau ndingĩruta wĩra njoke nyingĩ mũkono mũtupu hau rambui ona mangĩnengera kuma hau 3 kwambata ũguo 3 matiikũrũkie hau. Ũrakenio nĩ 3,000. Icio kwanza ingĩciona we. Nĩguo ngĩona ndĩna rĩciria. Icio 3. Mwanake. O mweri. Ingĩgũra ngari. Cacenjia mũtũrĩre. We nawe tiga kĩrĩa. Ngiri 3 ũgũre cio ngari. Ona maithiki nĩ ĩkinyĩtie kũu. Ndũĩ ndũreke nyambie wĩra wone. Anyway, ti icio ũragweta. Ti 3,000. Ndũkaigua nĩ maragwĩta gũithia nyingĩ. Ti 3,000. Makinyie 2,500. Ona ti 5. Ona ta 10,000. Nĩ niĩ ndĩrakwĩra. Ndũgĩthiĩ tu. Ndũĩ ndĩrona tũmeciria twaku tũkiri o thĩ hanini. Ti thĩ, rĩu tũtithiĩ, ehe. Nĩ 20,000. 20? Ĩyo. O Ngai mami 20. Rĩu ndĩragũra chopa. Ng'ombe cia ngirĩndi. Ngai mwathani. Maitho. Nĩkĩ? Nduma. Nĩkĩ? Ndĩrakĩona. Jerry. Woi. Jerry. Maitho. Rosie. Maitho. Rosie. Ngai maitho makwa, Ngai mwathani wakwa, karĩ gwathiĩ atĩa? Ngai maitho, ndirĩ maitho. Nduma. Nduma. Ngai mwathani nduma. Ngai nduma. Nduma maitho, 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 maitho. Mwĩkũ, mwĩkũ. We, mwĩkũ. Mwĩkũ. Ngai. Nduma. Nduma. Nĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrona, ndirĩ kĩndũ ndĩrona niĩ. Mwĩkũ. Ndĩrona nĩ ũkuona rĩngĩ. My brother ndũkamake. Rĩu ũraiga nĩ ndĩrona rĩngĩ my sister na ndĩrona nduma. Rĩu kũnjĩre ndĩrona rĩngĩ nguona rĩ niĩ Ngai wa Isiraeli Isaka na Jakubu. Woi njugĩra itha. Kũngĩhana atĩa gũgũikara atĩa niĩ itarĩ maitho. Nĩ ũkuona nĩ Ngai tagũthiaga atĩa ĩ. Nĩngaga ciama. Wa maitũ. Ũguo nĩguo gwathiĩ. Nĩ tondũ Ngai ũrĩa tũhoyaga Ngai ũcio nĩ egwĩka kĩama kĩnene. Kũngĩhoteteka atĩa maitho more o rĩmwe. Ngai tamaka iri ngĩikara atĩa itarĩ maitho. Nĩ ũkuona rĩngĩ brother. Au atĩa na nĩ nduma theri nduma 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 nduma. Nĩ ũkũhona. Nĩ tondũ nĩ ndĩramenya wega mahoya marĩa tũhoyaga thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno itũ Ngai nĩ iguaga. Nĩ ũkuona na mathĩna marĩa mothe ũgereire nĩ megũkinya mũico. Niĩ ngũhe rũgano rũrĩa gũthire rĩ niĩ ndara madamu oke na rute kĩbandĩ tũgũthiaga bengi. Niĩ o rĩ ndĩrokĩra rĩ o kahinda ndokĩra rĩ gũikara haraka ndokĩra rĩ ndona nduma ndamũria Ngai karĩ kĩ maitho kumania na hau maitho makwa matuĩka nduma na matuĩka nduma. Nĩkaĩ my brother wambĩrĩirie kũnyua njohi tondũ andũ arĩa moraga maitho nĩ arĩa maranyua njohi. Njohi ũraigua niĩ ngĩnyua njohi? Kaĩ kũrarĩ gũthiĩ atĩa? Kaĩ baba aranengerire ndawa mũndũ wene ũrĩ maitho. Ngai nithe ndaranjĩrire ĩno ndawa nĩ ya gũtũma mũndũ ũcio anyende na nguhĩrĩrie makĩria. Ai kaĩ baba akũhĩngĩca. Ngai rĩu maĩ naheaga ndawa ĩno nĩguo hote kuoya mbia kwĩ mũndũ ũyũ rĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Yangĩrũgĩra nĩ niĩ ndĩmwĩkĩrĩire ndawa cai-inĩ. Ngai rĩu ma niĩ ngwĩka atĩa? Rĩu mamenya niĩ ngũrora kũ? Nguga atĩa? Ngũthiĩ kũ? Ingĩambia kũ? Ngai aca baba ma nĩ arahĩngĩcire na niĩ biacara cia baba niĩ ndigũcienda rĩngĩ. Nĩ cikũnjikia magerio-inĩ haha twakinyania nake. Biacara ciake arĩkaga e nyiki ndikanyitanĩra nake hĩndĩ ĩngĩ. Ngai mũndũ wene ndarĩ na maitho. Ndigũikara gũkũ no nginya nyume tondũ gũtingĩikarĩka. Ndirĩ ndaigua. Rĩu niĩ ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ gũcoke ũikare atĩa? Ndirĩ maitho maitho marĩa mayonagĩra ngathiĩ wĩra ngeka atĩa njoke ndore nakũ. Mwathani gũkũ gũgũthiĩ atĩa Jehova? Tũiguĩre tha Mwathani. O Ngai ũrĩa wanyũmbire o Ngai wanyũmbire njokerie maitho makwa. Nĩ egũcokia. Nĩ ũkuona rĩngĩ. Na tondũ ndagĩtarĩ auga no ũhote kuona rĩngĩ rĩ nĩ ũkuona rĩngĩ na nĩ ndĩretĩkia twahoya Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwerũ. Ona gũkĩrĩ tũgũgĩthiĩ tũhoe twĩte ndungata ya Ngai etagwo Johana. No ũcio ona nĩ aronetio nduma. O tũrahonie gĩtumumu. Nduma. O tũrahonie gĩtumumu Mwathani. Nĩ ndamakanie. Yesu mũrũ wa Daudi. Na ndume ĩyo nĩ twamĩkũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. O ũrĩa ahingũrire Bartimayo noguo egũkũhingũra in Jesus mighty name. Brother wakwa nĩ ũkuona. Nĩ ũkuona rĩngĩ. Maũndũ maya mangĩhanĩka atĩa? Niĩ nĩ makĩte biũ. Niĩ nĩ makĩte. No reke tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ. Niki wagira kana woka na mbeca? Baba ndawa ĩno ũranengerire rĩ ndikĩmĩkĩrire mwana ene no orire maitho na we nĩ ũrahĩngĩcio anjie nĩ abuconi ma mwana ũcio wene nĩ mũtumumu thaa ici. Kawekirire atĩa ndawa ĩyo we? Ndigĩkĩrire yothe. Ndĩraku ndũnyitaga nanga nĩ ndĩ mwana mũkĩgu mũno. Ndĩrakwĩrire woe ũthiĩ woe ũrume kanini. Ĩyo ndawa no ĩhũthĩrwo nginya nĩ andũ 10. Ni baba njĩkĩrire yothe piũ. Wekĩra yothe atĩa we nawe? Akiri utanakĩnda. Nĩ ndĩragũtarĩirie ndũnyitaga. Aca. Anga wĩ mũritu mũno. Ndawa ĩyo ũranjĩrire thiĩ njĩkĩre no ndũnahe gĩthimi. Atĩ? Ndũnahe gĩthimi ũnjĩrie ke thiĩ wĩkĩre. Ni ndũnahe gĩthimi. We nĩwe ũtaiguaga. Na reke ngwĩre kũngĩtuĩka nĩ ũkũnyitwo kana maũndũ mangĩ nĩ megũkũhanĩkĩra niĩ ngũgwĩthamba ũguo ũguo ngwĩthambe na njuge ndũrangũkane ndũngiuga ũguo na njuge ndũrĩ wakwa tondũ kĩhumo kĩu gĩothe na kĩhumo kĩa ndawa ĩyo nĩwe na nĩwe mũndũmi nĩwe mau mothe nĩ mĩcoro yaku. Ndawa ĩyo ndanahũthĩra. Njetereire nyende njetereire njoe mbeca niĩ kwanja atumumana. Nona ũrimũ waku. Nona maũndũ marĩa ũthire gwĩka. Ũrathire na kũu ũreciria maũndũ maku wameka. Aca ndũnahe ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra ndawa ĩyo. Na ngũrie. Na ngũrie. Njũria. Nĩ ũkorirwo waneo mbeca. Rĩu rĩ agĩtumamanire nginya itarĩkĩtie. Rĩu ũrimũ waku. Ũrimũ waku. Utigirie atia utigirie ni ndirona mwana ndongo mothi tawe. Utigirie atia ũgatiga mbeca na turendaga mbeca. We no mathina marĩa twĩnamo gũkũ na turenda mbeca. Ndakwĩrire biacara ta icio niĩ ndingĩhota ona hanini. Tamboreke ndagĩka ĩmwe njarie na kamũndũ kea. Yani we wikarĩtie magũrũ haha ũguo we ndũramenya gwaku gwakanĩte mwaki. Ai mwaki ũrĩkũ we? Mwaki thaa ici ũguo tũraria nawe nyuma ngurumo. Kamũndũ gaka ndũrĩ watiga meme. Nĩ maũndũ marĩkũ wandehera? Niĩ ona ndarigwo gũkwambĩrĩria atĩa. Okay gũkĩhana ũũ thaa ici ũguo tũraria nawe kwĩna riboti ndĩ nayo ndoka gũkũnengera. Heana riboti. Heana. Haya. Ribota. Kũrĩa ngurumo kwĩna mũndũ wĩitĩire kũu. Wagũthiĩ nĩ athiĩ. Atĩ wagũthiĩ nĩ athiĩ. Wagũthiĩ nĩ athiĩ okorwo nĩ aita nĩ maita make. Mũirĩtu waku eitĩire kũrĩa ngurumo ũguo tũraria nawe thaa ici. Mũirĩtu waũ? Na nĩ thigari ciathiĩ kuoya mwĩrĩ as we speak. Mũirĩtu waũ? He waku. Na ndakũroka thikũ njĩra we mũhũgũi. Nĩ kũgũrũka ũragũrũka. Thaa ici mũirĩtu waku e mũkanda-inĩ igũrũ mũtĩ-inĩ. Mũirĩtu waũ? Na ti ũguo. Rĩu kwata gĩa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ hena marũa me hau thĩ. Na maugĩte gĩtũmi kĩa niĩ njĩke ũũ ũriai baba witũ we nĩwe and they knew it. Ti kũgũrũka we. Auga ũriai baba witũ. Rĩu we ndakũria what? We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Jehova ne mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage anjarahaga ũrĩithio Ndongoria maĩ. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya star 860 star 414 hash. Maũndũ mothe mekwo nĩ Prithvi na gĩkuũ gĩa karani tũkwendaga kũigĩrĩra Prita. Ithuĩ tuoete nginya video na nginya twehumbate Prita na Rishab twekĩre nginya mask, no ningĩ Prithvi anduta mask na aneana gwĩ thigari. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka, marĩa marakũhutia we, andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Nĩ mĩaka 10 rĩu, mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũyũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa theatre hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Oi, mwanake. Mũndũ nũ? Mwanake. Mũndũ nũ? Ĩno nĩ ndungata. Oh. Ũyũ nĩwe ndungata Johana. Ndirona kĩndũ, nĩ unduma theri, ndũmwĩre. My brother nĩ ũyũ nĩwe Johana ũtinda ũkĩnjĩra. Johana. Ngai rĩ. Ngai e mbere. Ngai e hinya. Nĩnguona ma mũhunjia. Ngai e hinya. Nĩ ũgũcokerio hinya wa maitho. Oi, korwo tuĩka guo. Tũtigwĩka maũndũ manene. Macio nĩ maĩ? Ĩĩ, ndĩna maĩ. We, nĩ ũragũrũka. Gũtirĩ mũirĩtu wakwa ũngĩita. Wakũmakia tũhũ. Mũirĩtu twaria nake thaa ici o rĩu. Okay. Ona ndikarĩte mũno tuma nake na twarangia nake. Haya, no ndĩtungĩra maũndũ ngwĩre. No athiĩ eitĩra twarie nake o thaa ici o thaa ici o thaa ici nĩ thigari mathiĩte ũguo kũruta mwĩrĩ igũrũ wa mũtĩ. Bas. No hau thĩ ũmenye we wĩ handũ horu tondũ atĩrĩrĩ mũrie baba witũ gĩtũmi kĩake. Rĩu nĩ ũgũthiĩ kuga we nĩkĩ gĩtũmire eite. Rĩngĩ nĩ kwaga kũmũhe mbia, rĩngĩ nĩ kwaga kũmũhe irio. We nĩwe ũĩ. We nĩwe ũĩ. Rĩu irio nĩ cia kuima mũndũ. Mbia nĩ cia kuima mũndũ. Mũndũ ũrĩkũ wekĩra rĩu haha? Nĩ mũndũ ũrĩkũ wekĩra haha we? Mũndũ mũcio kũrarehe haha. Rĩu we akiugire nĩwe. Onakorwo nĩigĩte nĩ niĩ. Augĩte nĩwe hau marũa-inĩ. Onakorwo nĩigĩte nĩ niĩ rĩ. Ngai. Wakũihũrĩria maũndũ marĩkũ haha nĩ marĩkũ eka? Marĩkũ niĩ ndeka niĩ? Baba wao nũ wĩtiwe? Onakorwo nĩ ithe rĩ. Maũndũ macio mũraihũrĩria ti niĩ tondũ mũheaga ũhoro. You are the criminal. Ndangunũrĩra. Maĩ maya nĩ inyuĩ muoka namo. Wauga mauma mau? Make, ma kũnyua. Ma kũnyua. Ngai ahũthagĩra kĩndũ o gĩothe. Na nĩkĩo igua arĩmaga na rũhiũ rũrĩa rũtuhu aconorithie iria njũgĩ. Maĩ maya nĩ inyuĩ muoka namo na nĩ inyuĩ mũkũnyuaga. Ngai nĩmo auga ekũhũthĩra. Mwanake tigana na rũthanju ara moko maku merĩ ũguo. Maitho maya macoke kuona na andũ a ũiru matikanamone rĩngĩ. Ngai ndona maitho makwa Ngai ũtheri ndume yathira woi woi mwathani Ngai ndona ndona ndona. Hallelujah, hallelujah. Praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Cokeria Ngai Jehovah, Jehovah. Jehovah. Ngai, my sister. Ngai. Hallelujah. Hey, my dear, niĩ na kĩrĩa ndĩramaka nĩ Ngai ndĩracokeria ngatho tondũ niĩ ndaigaga mĩujiza yekĩkaga hĩndĩ ya Jesũ nĩma nyonete Ngai na maitho ũcio nĩwe wĩtagwo Ngai atĩ niĩ ndĩrona maitho makwa merĩ ĩyo ĩtagwo mĩujiza tondũ ona hatirĩ hĩndĩ ndĩreciragia mũthenya ũgoka njuge wa kuona na maitho makwa no nake Ngai nũ we niĩ reke ngwĩre niĩ ma ndĩgocaga Ngai hĩndĩ ciothe tondũ ũcio Ngai nĩwe tũgũtũrĩra. Tondũ angĩkorwo nĩahonirie Batimayo maitho rĩ we na nĩaracokire arakũhonia rĩ ũcio ti Ngai? Ma nĩ Ngai atĩ maũndũ mekĩkaga twamaiguaga hĩndĩ ya Jesũ hĩndĩ tũramaigua rĩu atĩ moka gwakwa ũguo gwaku mũrango-inĩ gwaku nja tondũ niĩ ndakira gũkũ ngarigwo ma mwathani nĩngahota kũruta mawĩra marĩa ndarutaga itarĩ na maitho no nake Ngai nũ Ngai eragwo nĩ atĩ ndaratiganĩria ũmwĩhokete na nĩ ũndũ wa kũmwĩhoka nĩkĩo twonete maya mothe tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩigua akiuga atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩma nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra na tũgũtũra tũmũtũrĩire hĩndĩ na mĩndĩ hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ma nĩ arenjĩkire gĩko kĩnene gĩko itakariganĩrwo na itakariganĩrwo na mũhunjia ũrĩa wahotire kũhonia maitho mau makwa. We Gudi atũraiga atĩa ndũ atĩ Njeri I can't be serious. How when atĩrĩrĩ nĩma Gudi thamba ũtige wĩna matigũ tuhũkwo ũratuhũkwo amba ũtige Gudi thaa ici wĩkũ wĩkũ nĩma nĩma nĩ njiguire ũkĩnjĩra ndeto icio na wanjĩra no ndikũmenyaga no cikinye hau atĩrĩrĩ njĩra ma tondũ ma kĩũnũhu kĩa andũ no nake Ngai Ngai e hinya hinya wa Ngai rĩ ndũngĩigananio na mũndũ mũbunjo thimũ ĩ haha. Hello. Ĩ baba mwana atĩa atĩ ti kwega ningĩ na kĩ tĩ Njeri Njeri areka atĩa atĩ areita rĩ woi Ngai Njeri atĩa atĩ Njeri ndarĩ ho oi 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 oi. Mũthee atĩ gwathiĩ atĩa nĩkĩ ũrĩ Njeri ndangĩndiga Ngai mũtingiuga ũguo kĩenda kĩrĩkũ haiya haiya Ai arakinyire hau. Riu muhunjia ri gakari ga korona haha ri niko ndakũhe kĩheo na nĩgetha ũtuĩke mũhano mwega ũgathiĩ na kari karĩkũ ndikwenda gũcoka kuona ũgĩthiĩ magũrũ kĩu nĩkĩo kĩheo gĩakwa ndaigaga ngũhe tondũ ndarĩ gũkĩrĩa ingĩkũhe na ndingĩhota gũkũrĩha mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũkũrĩha makĩria nĩ Ngai ũrĩa mũtũmbi no nĩ ũndũ wa Ngai na wendi wa Ngai rĩ kaiga hinya karĩa ndĩnako kanini gaka karita gaka rĩ ndaigaga ngũhe ta kĩheo nĩgetha ũthiage nako na kuo ndacokia ngatho na gutuika wa kamukira ni undu wa wendo wa Ngai kiu ni kiheo giakwa thengiũ mũno mũhunjia na Ngai akũiga matukũ maingĩ hote gũteithagia rũtũngũ wa ndeithia atĩ nĩ ndĩrona na ndĩreciragia nĩ ngahota kuona rĩngĩ. Mũirĩtu ũcio tondũ onake ndaranyendete na ndigĩkĩũĩ by the way ndigĩũmũtuĩra mũno tondũ ndigĩkĩũĩ kana nĩ ithe tondũ onake ithe ona kũhiũkia kũrĩa arahiũkĩtie nĩ gwa thĩ mũno ciugo iria aranjĩraga nĩ ciugo cirarĩ na magigi mũno. Thaa icio ũngiuga ũtare atĩ ũhoro wa ciugo anga maũndũ anjĩkĩte anga maũndũ mũndũ ũcio anjĩrĩte ndũgũteithia kĩndũ. Mwene ici mũndũ ũcio nĩguo arabatara rĩrĩ support yaku kĩande gĩaku arĩrĩre ha no nĩ ũkĩona ta baba wao nĩ ũkuona ta angĩiyũkia kuona kũnyona kuu kweri. Rĩu thaa ici hĩndĩ ta ĩno rĩ mũrango ũkoragwo ũhingũrĩtwo for everybody tondũ watwara pole ciaku kũ kũu na niĩ nguona arĩ wega by the way ũthiĩ nĩguo na baba wao rĩrĩ ndwarĩ na wendo wa hivi hivi wa kũregarega warĩ na wendo wa mapiũ rĩu ona wathiĩ akuona nĩ njũĩ kĩndũ gĩkũmũka amenye kabaita angĩekire atĩa rĩu geci wĩ mũrathime ũragũthiĩ nĩkĩ we nawe wĩna ma ũguo ũranjĩra kau nĩ gacĩra kega ĩni we wagĩthiĩ ndũrathiĩ kũmwĩra atĩ ndoka nĩ ũndũ wa mũirĩtu wathiĩ kũu gũtwara pole ciaku na ndũrathiĩ kũrũgama harĩ ye ũguo mbere yake ũguo wathiĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ we ũthiĩ ũmũhe respect ciake bas mambo ikuwe chonjo. Ũhoro ũyũ to wa gũkũ thĩ nĩguo nĩguo ona igũrũ nĩ wandĩkĩtwo na Ngai amũkĩre ũgoci wake nĩguo ũtũre ũmwathĩkĩire wega waku kwĩrutĩra gwaku gũkorwo na ngoro njega yaku gwaku nĩkuo gwatũma Ngai akũiguĩre tha na akũhonie na ngũkwĩra atĩrĩrĩ andũ aku andũ anyu ona arata aku no thũ ciaku nĩguo nĩguo mũhunjia wĩmemenyerere mũno na ti mũndũ wothe ũrĩhokaga ũkera roho wa Ngai agũteithie na nĩgetha ndũkanahĩngĩcwo rĩngĩ tondũ ũrahĩngĩcĩirwo nyũmba ĩrĩkũ no Ngai nĩ amarekeire othe na agakwĩra nĩ arĩkũrũgamagĩrĩra na rĩrĩa arĩkũgitagĩra nawe ũtũre ũmwĩhokete ndũkanagarũrũke ũguo ũteithagia andũ ũguo ũmaheaga indo ciaku ũtũre ona ngoro ĩyo ĩmwe na Ngai akũrathime na nĩ ndakena gakari gaka nĩ karĩtungataga nĩguo nĩguo thĩinĩ wa tungata wa gũkũ ona wa kũraihu. Ndũkanjũrage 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 Njeri. He ũcio nĩkĩ aranjũraga arenda kũnjũragĩra kĩ icio njĩkĩte rĩu niĩ aca. We. Hii ni ya. Hii ni ekũnjũraga we. Nĩkĩ ndeka? Anjũria kĩ rĩu? Hai. Hai. View Travel takes you to iconic destinations Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mũrimũ wa kwaga kũigua nĩ mũrimũ ũnyitaga andũ a mĩaka yothe na nĩ andũ aingĩ mũno arwaru mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Hihi mũrimũ wa kwaga kũigua umaga kũ na ũrehagwo nĩkĩ? Mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 wa mũgwanja mwaka ũyũ thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ nyitanĩra na Isaac Wahome agĩtũtarĩria mũrimũ wa kwaga kũigua na ũrĩa tũngĩmenyerera. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Atĩ nĩkĩ kĩega ta nyina wa mũndũ, ĩ nĩkĩ kĩega ta nyina wa mũndũ, ĩ aikaraga nawe mĩeri 9, ĩ na wa 10 mũgeni arĩ gũka, ĩ na wa 10 mũgeni arĩ gũka. Ngengũnyitwo ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩ Rimutha thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ haha tũrũgamĩte hetagwo units. Aingĩ nĩ njũĩ nĩ mokaga mũkona harĩa handĩkĩtwo kĩndũ gĩtagwo Major Seminary gũkũ kwanathomera afĩa aingĩ mũno mũno makĩria ndĩ ũmwe wao ngĩamba ngiumĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ cha tũtiraria ũhoro wa mĩbĩa, tũraria ũhoro wĩgiĩ Ũrĩmi wa dairy ng'ombe, icio nĩ ng'ombe na nĩcio ndĩrenda tũkorwo tũkĩrũthĩrĩria tũmenye atĩrĩrĩ, ĩ hihi ũrĩithia wa ng'ombe ũgĩkoragwo ũhana atĩa? Mũciĩ ũyũ tũkĩte rĩ wĩtagwo Spring Ridge Dairy. Ũyũ nĩ ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, nĩguo ngwenda tũkorwo tũkĩrũthĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtereba mwĩte Patrick, na tũtigĩcerete tũrĩ aika, tũcerete hamwe na CIC Insurance. Ĩ hihi we nĩ wĩgitĩrĩte? Ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩgitĩra tondũ nĩ gũkaga gĩtaraire, na gwoka gĩtaraire wahota gũkauga woiye ya wakwai na arĩ korwo nĩ ndaranĩirie na CIC Insurance. Nĩkĩo tũgũka tũmenye atĩrĩrĩ, ĩ hihi Patrick egitĩrĩte na njĩra ĩrĩkũ? Ona ningĩ rĩ, nĩ waigua nĩ ndauga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta nyina wa mũndũ. Nĩ tũkwenda kũmenya ng'ombe ciake rĩ, nacio hĩndĩ ĩrĩa ciakinya nĩ ciagathia kana nĩ ciagaithia iria, na rĩu nĩ ikinyie handũ ha kũheo gacaũ, tũkorwo tũkĩmĩrora na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ ũndũ wa ma na mangĩ maingĩ, tũtiĩtinda haha cai na karara, reke tũingĩre gũkũ Spring Ridge Dairy tũmenye maya na mangĩ maingĩ. Tuganĩre hamwe twaririe atĩ nĩkĩ kĩega ta nyina wa mũndũ. Atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũikaranĩtie na mamu wanyu mũgeithie, angĩkorwo kũraihu mũhũrĩre thimũ mũgeithie, na ũrĩa ũkũnyonera maitũ wa mbũi amwĩre nĩ twaririe. Ũka tũkarĩme. Jambo, jambo, jambo. Jambo sana. Ũhoro waku? Ũhoro wakwa nĩ mwega. Nĩ mwega mũno. Ngwenda ũrore harĩa ũgeithie mwĩroreri. Manjĩtaga Kĩmiti wa Gĩtaũ, nawe magwĩtaga atĩa? Niĩ manjĩtaga Patrick Kagomaina. Kagomaina tũthongio haha. Bwana Kago, mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ ndĩrenda tũtarĩrie mũgũnda ũyũ wĩtagwo atĩa, wĩha, nĩgetha mũndũ ũreyũrĩrĩria hihi ũrĩmagĩra mwena ũrĩkũ ahote gũtaũkwo. Mũgũnda ũyũ ũrĩ mwena wa Embassy Nyĩrĩ. Nĩguo. Na ndwĩtaga Spring Ridge Dairy Farm. Spring Ridge Dairy Farm. Yes. Na hihi no twende kũmenya atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ndamaka mũno gũgũkora ngũkũ-inĩ, na tũgwĩciragia ũrĩithagia o kĩndũ gĩgwĩtwo mahiũ marĩa kana nĩ ng'ombe, no rĩu ndĩokora nginya wĩna ngũkũ. Hihi ta twĩre ũrĩa ũhotete kũ integrate ng'ombe na ngũkũ na ciakorire atĩ haha? Ũndũ wa mbere nĩ passion ya kũrĩithia mahiũ. Nĩguo. Nĩ ngoretwo ndĩ na passion ya kũrĩithia ng'ombe na ngũkũ. Ĩĩ. Ici rĩu nĩ kienyeji kana ici rĩu nĩ mũthemba ũrĩkũ wa ngũkũ? Nĩ kienyeji no nĩ ndukaru na kienyeji improved. No nĩ nyendaga ndĩkorwo na kienyeji improved ici ciothe. O ciothe. Andũ aingĩ arĩa twanakorwo makĩrĩithia ngũkũ rĩ, hihi he gathabarĩ karĩa ũkororaga nĩgetha ũgĩe atĩrĩrĩ, niĩ ndikwenda kũrĩithia broiler, ndikwenda kũrĩithia layers, ngwenda kũrĩithia ngũkũ cia kienyeji. Nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie kũingĩra ũrĩmi wa ngũkũ cia kienyeji? Kĩrĩa gĩatũmire nyambĩrĩrie kũrĩithia ngũkũ cia kienyeji nĩ atĩ matumbĩ maya ma kienyeji mationekaga mũno. Nĩguo. Na gũtirĩ demand ĩrĩ igũrũ nginya thaa ici andũ no maranjĩtia na ona ndirahota kũ meet the demand. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩa mbere kũgucĩrĩria. Alafu ngũkũ ici cia kienyeji ti ta broiler, ngũkũ ici nĩ ikoragwo irĩ njega, nĩ ihotaga gwĩtiria mĩrimũ. Ũguo ndũgĩkorwo na loss nene. Atĩrĩrĩ, mũthenya ũmũthĩ mwakĩre waku ũrĩa wakĩte nyũmba, no nyende gũkorwo ngĩtaũkwo atĩrĩrĩ, rĩciria rĩaku rĩa gwaka nyũmba kwa uplift ũguo mĩkĩte rĩ, yokire atĩa ũgĩkinyĩrĩra nĩ ũgwaka this kind of structure? Kĩndũ kĩa mbere kĩa mwakĩre wa ngũkũ nĩ ũhoro wa cleanliness. Nĩguo ngũkũ dropping cia ngũkũ igakorwo ikĩgwa thĩ. Ũguo nĩ ũkorwo ũkĩreduce ũhoro wa mĩrimũ na maũndũ mangĩ maingĩ. Tondũ ngũkũ ngĩ ona mũndũ mũtiraigua ũkĩnunga ona hanini. Gũtirĩ na ammonia ĩrĩa ũiguaga atĩ waingĩra kwa ngũkũ ona ndũmenye nĩ kwa ngũkũ. Rĩu kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere, cleanliness, mwakĩre wa nyũmba ũguo nĩgetha dropping igakorwo igĩthiĩ thĩ. Na nĩ raithi mũno kũhata thumu ũcio wa ngũkũ, which is very good. Nĩ mwega mũno na ũhoro wa ta thumu wa irio. Nĩguo. Nĩ ũkũhanda mbembe, matharũ na kĩnakĩ. Mũtukanio waku naguo wa njogoo na mĩera, ũhotete kũiga njogoo ĩmwe ĩna mĩera igana? Harĩ mĩera 10 nĩ ngona njogoo ĩmwe. Nĩguo. Ũguo nĩ hotaga ratio nĩ hotete kũmĩiga wega nĩgetha matumbĩ makwa mothe magakorwo marĩ fertilized. Ona ũngĩrora nginya njui ici irĩ gũkũ ciothe no niĩ ndĩtũrithĩirie na matumbĩ o makwa na ũguo nditeaga ona Haiya. kamwe. Gũkũ nĩ ũrĩ incubator kana hihi ici nĩ cia gũtũrikithia na gũkomereria? Nĩ ndĩ incubator no nĩndambire gũtigana nayo tondũ nĩndonire ĩrĩa no sometimes thitima nĩ ciũraga ikora for 2 days. Ũguo matumbĩ macio maku nĩ magũthũka. Ũguo ngĩ prefer gũkomithĩrĩria ngũkũ. Na ũngĩrora tũcui twa incubator na tũtũ tũngĩ nĩ tũkoragwo na tofauti. Nĩguo. Tũtũ twa incubator tũingĩ nĩ tũkoragwo twĩna deformity. No ta tũtũ twa ngũkũ ũngĩrora tuothe twĩ sawa. Ũndũ wa mbere nĩ ũkorwo na matumbĩ mega fertilized. Komithĩrĩria ngũkũ ciaku wega. Igĩkinya thikũ 18 na 18 to 21 ikoragwo itũrĩte ciothe. Na nĩngũmuonia ngũkũ igĩkomeire gũkũ nyingĩ. He mũrimũ ũtagwo coccidiosis, ndiũĩ kana gũkũ nĩ ũrĩ kuo, kana kwĩna mĩrimũ ĩngĩ kana challenges ingĩ iria cikoragwo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, na hihi ũngĩhota atĩa kwĩgitĩra kuma kũrĩ cio? Ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ ngũkũ ici ũngĩ maintain ũtheru, mortality ĩgũkorwo ĩrĩ very late. Nĩguo. Ona ũngĩrora ndũngĩona ngũkũ ona ĩmwe ndwaru. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũikara ũgĩthambagio, ikanyua maĩ matheru ta marĩa mũndũ angĩnyua, if possible, na gũgakorwo gwĩ gũtheru. Kĩndũ kĩa mbere ũga vaccine ngũkũ ciaku tũcui twĩ twa kuma mweri ũmwe nginya mĩeri ĩrĩ, ũgatũ vaccinate tuothe nĩguo ndũngĩnyitwo nĩ mũrimũ. Tũgacokeria CIC ngatho gũka gũtũnyitithania nawe. Ta twĩre atĩrĩrĩ, we nĩ ũhotete kũicua ngũkũ ici ciaku kana hihi no mwena ũrĩa ũngĩ wa ng'ombe? Rĩu mwena ũrĩa hotete kwamba kũicua thaa ici nĩ mwena wa ng'ombe, no nĩ ndĩreciria no icue nginya ngũkũ. Nĩguo. Ihinda rĩrĩa rĩgũka no twende kũmenya kana hihi nĩ ũgũkorwo ũkĩenderea ũrĩmi ũyũ wa ngũkũ kana hihi ũgũkorwo ũkĩenderea na wa ngũkũ ona nginya wa ng'ombe. Ĩĩ no nyende mũno tondũ ngũkũ nĩ nyonaga nĩ irahe kĩndũ o mũthenya. Ĩno nĩ kĩndũ ũngĩona cash flow, ndũngĩaga kĩndũ mũhuko o mũthenya o mũthenya. Wonete turo igĩrĩ cia matumbĩ nĩ 1200. Ũguo ngũkũ ici ũngĩcirora wega nĩ nyendaga gũkinyia ngũkũ ta 1000 nĩgetha gakorwo demand nĩ so high, ona ũngĩũria andũ nĩ magũkwĩra matumbĩ nĩ o mũthenya, matumbĩ ma kienyeji gũtirĩ. Nĩmo makorwo magĩethwo na nĩ mena goro gũkĩra maya mangĩ. Ũngĩgũrwo rĩ twendi rĩ rĩngĩ irauma ciringi 10 kana 13. Yes. Nĩ nyendaga kwarĩria mũno mbeũ njĩthĩ na mũno mũno nginya airĩtu na anake arĩa marathiĩ magĩkũraga ona atumia arĩa maratwĩrorera. Hihi no nyende kũrora ngĩũria atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ wĩra ũgĩcira ũngĩhota kwandĩka mbeũ njĩthĩ na mũndũ ta rĩu ũratuge mũno mũno ona arĩa matwarithagia nduthi, arĩa makoragwo thĩinĩ wa macaruni, nĩ wĩra mũndũ angĩhota kũruta e caruni-inĩ yake kana e ta mwarimũ na wĩra ũyũ ũkorwo ũkĩmũrĩha? Wĩra mũndũ no ahote, no kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkorwo na passion ya wĩra ũrĩ. Nĩguo. Na ũkorwo na a good human resource, andũ arĩa marutithania na wĩra. Ũmatiriti wega nĩgetha makaroraga indo ciaku nginya rĩrĩa ũtarĩ ho. Na mũndũ wothe ona harĩa arĩ no arute wĩra ũyũ. Ũngĩkorwo wĩna andũ ega, human resource ikorwo ĩrĩ njega. Yes. Na mũkorwo nĩ ũramatiriti wega, nĩ magũkũrora indo ciaku wega. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩũra. No rĩu bwana Patrick rĩ, no ũhote kũrĩma na thimũ wĩra ũyũ? Wĩra ndũngĩhota kũrĩma na thimũ na ndikũkũhenia kaba ndĩmwĩre ma. Ũngĩrĩma wĩra ũyũ na thimũ nĩ wathira. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ũgũkĩhenio mũno, nĩ gũgũthiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire. Mũndũ hihi nĩ agũtukania irio cia njui akahe ngũkũ ici ingĩ. Nona akorwo nĩ growers ũkahe tũ chicks, nona hau hena. Ũguo no nginya ũkorwo na consistency na kũrũmĩrĩra ũndũ ũrĩa ũrathiĩ. Na nĩkĩo nyandĩkĩte kĩbaũ-inĩ gĩakwa consistency na hard work na God grace. Maũndũ macio no mangĩtũma ũtorie. No ndũngiuga atĩ rĩu ũhũrage thimũ ũkoragia nĩ mũciheire irio? Wahũra thimũ rĩ tũrawĩragwo nĩ kwega. No ũgĩũka gũtirĩ wĩra ũgakora. Thank you very much. Inyuĩ mwendete gũkorwo mũkĩrĩma na thimũ, rĩu nĩ wakĩigua werwo wega kũrĩma na thimũ nĩ ũgũkorwo ũgĩteanga mathaa maku, mbeca ciaku ona ihinda rĩaku, tondũ maũndũ marĩa ũrĩkoragwo ũkĩrwo nĩ marĩa we ũngĩenda kũigua no ti marĩa me ground. Ũka wĩyonere ground ũrĩa ĩhana. Nĩ twaikĩria no nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu tũrĩ o gũkũ nĩgetha tũthome ũhoro wĩgiĩ ng'ombe cia mũndũ ũgwĩtwo Patrick. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Sorry mũno kwa no aunĩka. No ndũgĩkorwo unĩkĩte no gakorwo ũkĩaria wega ũguo. Aca, akĩrĩ kanua kararia ndĩrona nginya ĩna mĩkiha mĩrũgu. Nĩ mũgũrũki ũcio ngĩmuona hana ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Nĩ ũramuona onawe? Ĩĩ niĩ ndĩrĩa. Mena rĩu mena karĩnga. Rĩu mũtumia wa karĩnga thaa ici nĩ mũgũrũki. Mũkũhotana. Ngenene. Gĩkĩ gĩothe no ũthire ũnyue na cai no gĩkĩ Ngai. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ mũthenya no ũgakĩa thĩinĩ wa thimũ yaku ta skiza, hinya star 860 star 411 hash. No ririkane, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Maũndũ mothe mekwo nĩ Prithvi na gĩkuũ gĩa karani tũkwendaga kũigĩrĩra Prita. Ithuĩ tuoete nginya video na nginya twĩhumbate Prita na Rishab. Nĩ tũthiangĩte makũndũ kũingĩ mũno. Nake ĩni arabu eko mũrũ wa nyũkwa. Good Spring Ridge tũrĩ o gũkũ tũkĩenda kwaria horo wĩgiĩ rĩu ũrĩithia wa kĩndũ gĩgwĩtwo mahiũ, na haha tũrĩ nĩ tũcaũ-inĩ. Gĩtũmi kĩa ngũrehe haha, ndĩrenda wambe ũtũtarĩrie mwakĩre waku wa njaũ, ũtigĩrĩre atĩ njaũ ĩyo nĩ yagĩa na kĩndũ gĩtagwo comfort ya ng'ombe ĩno. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ndũgaciakĩre tĩri nĩ ũndũ wa ũhehu. Nĩguo. Tũcaũ ndũkwenda handũ igũrũ, ĩndũ twĩkĩrĩirwo tũrũbaũ. Ũndũ atĩ na ũndũ kangĩthuguma mathugumo magathiĩ na thĩ. Nĩguo. Nĩgetha kanyamũ kau hĩndĩ ciothe karĩkoragwo karĩ warm. Arabu wekĩra rĩu hay. Nĩgetha gakorwo karĩ comfortable. Ah, good. Na arabu mwakĩre waku ngona ndwakĩte ũndũ complicated, atĩ ũndũ mũndũ erorera rĩ nĩ ekwĩyũra atĩrĩrĩ, nĩma ndingĩhota gũkinya haha, wakĩte na njĩra hũthũ mũno. Ĩĩ, no ũyũ ti ũndũ mũnene, bata nĩ ũkorwo wĩna plan. Nĩguo. Plan nĩyo ĩngĩteithia. Ah, nice. Na tũkĩingĩra rĩu haha, ngwenda tũke twambe tũtarĩrie rĩrĩ. Haha ndĩrona ng'ombe tofauti tofauti. Ta rĩu ĩno nĩ mũthemba ũrĩkũ ũyũ? Gaka nĩ gacahiwa. Gaka nĩ gacahiwa. Ũkaona ũguo. He, ici ingĩ nacio? Ici ingĩ nĩ Frisian pedigree pure. Aya, ĩrĩa njirũ ĩrĩa ĩhana ng'ombe iria cia tene. Ĩno nayo no breed ĩyo ya ng'ombe ĩyo ya Frisian. Ah. Na ciothe nĩ cia gũciarĩrwo gũkũ? Ciothe nĩ cia gũciarĩrwo haha. Koguo rĩu thutha wa kuma harĩa rĩ, ũcirehaga haha kana? Ndĩcirehaga rĩu haha. Okay. Tũkĩre tũthiĩ twarĩrĩrie rĩu harĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mwĩrori ũka tũratuĩkania gũkũ, ngĩthiĩ ngĩkuonagia rũru rwa njaũ iria ciĩ gũkũ. Ewe, turieni. No nginya imake. Rĩciria rĩaku rĩu twaingĩra mwena wa dairy, hihi nĩkĩ gĩakũgucĩrĩria kũingĩrĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ wa dairy? Ũhoro wa ng'ombe ngwĩrwo naguo ndĩ passion. Kuma ndĩ o kahana kanini, ndĩ primary, ndarĩithagĩria baba. Nĩguo. Ũndũ ũcio yani nĩ kuma kĩhumo. Na hihi mwambĩrĩirie na ng'ombe cigana, na gwakinya nĩ structure mwekire atĩa? Ũndũ wa mbere gwĩciria ũhoro wa ng'ombe nĩ gwakĩra ng'ombe. Wambe wake structure njega. Nĩguo. Ũcoke wambe ũrehe irio cia ng'ombe. Akorwo nĩ silage ũthondeke. Rĩu nĩgetha ng'ombe igakora irio, no ti irio igakora ng'ombe. Ng'ombe yaku ya mbere Bwana Patrick, tũtarĩrie wamĩrutire kũ na yarĩ ĩrĩkũ ĩrĩa mwokire mũkiuga ĩno nĩyo tũkwambĩrĩria nayo farm? Breed yakwa ndambĩrĩirie kũgĩra Kiambu. Ngĩũka ngĩcibindi wega. Ngĩũka ngĩcihe mĩbira mĩega. Okay. Mĩbira ya 8,000. Ĩgĩnjiarĩra mori irĩ harĩa kĩanda. Nĩ mũthemba ũrĩkũ wa ng'ombe hihi wambire gũka naguo, tondũ nĩndĩrona kwĩna breed tofauti tofauti iria wĩ nacio? Ndokire na Frisian. Okay. Pure. Ici njaũ ici tũrona gũkũ ciothe rĩ, hihi no cikorwo ciothe ciciarĩirwo gũkũ kana ta imwe ta iria ũhotete kũgũra kuma na nja? Iria ngũrĩte no ta ici ũrona ici cia aca ici. Ici ingĩ nĩ gũciarwo iciarĩirwo gũkũ. Rĩrĩa wauga Patrick nĩ ũgũthiĩ kũgũra ng'ombe, ta tũtarĩrie nĩ maũthĩ marĩkũ ũthiaga kũrora ũkauga ĩno nĩ ng'ombe ya iria na ĩno nĩ njũĩ, ndamĩrora wega nĩ ĩkahe iria? Structure ũrĩa ng'ombe ĩrĩ. Kũrĩ mũkamo wayo. Kũrĩ magũrũ harĩa, kũgũrũ ũrĩa gũkoragwo gũikaire. Nĩguo. Ũguo ingĩkũrorera ng'ombe nĩ ngũkwĩra ndĩngĩruta na ĩno no ĩrute. Na no nguonie structure, no nguonie direct na ng'ombe irĩ harĩa. Nĩguo. Na rĩrĩ gĩtũmi gĩaku gĩa kũgĩa na tũtume gũkũ rĩ, hihi nĩkĩ? Tondũ nĩndĩrona hena tũtume twĩrĩ twĩ gũkũ. Tũtume nĩ twega mũno na ingĩona mũndũ ũngĩnyenderia no kũgũra. Ũgũtũrĩithia thikũ nini ũcoke ũtwendie mbeca njega. Ona mweri wa gatano nĩndĩendirie ndume irarĩaga 7. Koguo we njiguaga andũ othe makĩnjĩra kĩmithi niĩ tũtume twaciarwo nĩ gũtũthĩnja tũthĩnjaga kana ngahe ngui. Niĩ ona no nyende acio marathĩnja mahe. Tondũ gũtũrĩithia ng'ombe irio iria ciatigire cia iria rĩ, tũu nĩtũirĩaga. Ndigwĩciria haha ndĩrona ta ĩrarĩa space nene harĩa ũngĩigĩte ng'ombe cia gũkama handũ ha kũiga ndume, na ndume gũtirĩ hĩndĩ ũgagĩkĩmĩkama. With the time tondũ ndĩrenda gwĩciarithĩria mori ciakwa rĩ, no thiĩ ngĩcieheragia kana ndĩciakĩre handũ hangĩ. No nĩ nyendaga ngorwo ndĩna tũtume at any given time. Ah, tũrĩa ũrarĩithia. Tũrĩa ndĩrarĩithia tondũ nĩ ũgũtwendia tũgakũhe mbeca. Nĩguo. Ĩ hihi nĩ kwendia ũgĩciendagia, ũciendagia ci cia nyama kana hihi ũcigaga nĩ ũndũ wa gũkĩ breed? Icio ona nĩ castrated ndume, nĩ ciendagia irĩ cia nyama. O cigũthiĩ ci cia nyama. Igũthiĩ irĩ ya nyama. Nĩguo. Nĩ tũkĩhe tũcaũ twitũ irio nĩgetha twakinya gũgatuĩka ng'ombe ya iria, foundation itũ ĩkorwo ĩ njega. Hihi twagĩrĩirwo gũcihe irio na njĩra ĩrĩkũ? Kĩndũ kĩa mbere iria njaũ mĩeri 3 ĩbatiĩ inyue iria rita 6 o mũthenya. Nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ healthy. Yauma hau wambĩrĩrie rĩu kũmĩhe pellets. Nĩgetha na gacumbĩ ka njaũ. Nĩguo. Ĩgũkorwo ĩrĩ sawa. Ah. Ũtheru nĩ kĩndũ gĩa bata mũno ũngĩtigĩrĩra ngĩrora indo iria ũrahũthĩra na ũgwĩka atĩa nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ kũrĩa njaũ iraikara na kũrĩa ũrathondekera ona ici ingĩ ciraneneha nĩ gũikara gwĩ gũtheru. Ũndũ wa mbere nĩwona ũrĩa gwakĩtwo kũrĩ kamwakĩre gakĩtwo. Rĩu ona ndagĩka ĩngĩ andũ a wĩra makwambĩrĩria gũthambio rĩu gũtherecwa. Nĩguo. Na gũthambagio maita 3 per day. Ah. Kũrĩ andũ mendete kũgũra tũcaũ, mũndũ athiĩ ererere ona gũthiĩ kwĩhera ndume nĩ akehera. Hihi inyuĩ nĩ mũkinyĩte hau ha gũkorwo mũkĩendia njaũ cia mũndũ wa iria ũngĩthiĩ ũgĩka atĩa? Rĩu ndirĩ ndĩrakinya hau. Niĩ ndĩrenda nyambe ndeithie ngorwo ndĩna ng'ombe nyingĩ cia gũkama tondũ narĩo iria no rĩrakĩendekana. Ũngĩgakinya kũ improve breed yaku no twende kũmenya ũthiĩte ũkĩ improve atĩa ng'ombe ciaku nĩgetha ũgĩe na ng'ombe iria ũngiuga rĩu ĩno nĩ ng'ombe ĩrandutĩra iria wega. Ũndũ wa mbere nĩ ũkorwo na knowledge kana catalogue ya mbegũ iria ũrenda kũhe ng'ombe, ũthome characteristic ya mbegũ nĩgetha veterinary waku ũmwĩre ndĩrenda ng'ombe ĩtagwo Wanda P, agwethere mbegũ ĩyo oke akũhere. Nona rĩu ũkamenya ng'ombe ĩno, ũkamenya foundation ya ng'ombe nĩ kĩ, ĩgoka apedex, ĩgoka intermediary, ũguo nĩ ũgũthiĩ ũtwaranĩte na that line, lineage ya ng'ombe yaku, na no ĩkũhe rita iria rĩingĩ mũno. Nĩguo. Tũtarĩrie rĩrĩ, nĩ ũrĩ wakorwo hihi ũheanĩte ũgathiĩ ta rĩu nĩ wahe ndume ya AI no ũkaigua atĩ nĩ yarũga kana nĩ ya boot ũgakorwo atĩ no ũmĩheire ndume rĩngĩ? Ndikoretwo na kesi ta icio. Ũndũ wa mbere ingĩra arĩmi nĩ ũndũ ũyũ, ng'ombe yaciara nĩ kwenda ĩgathambio nĩ ndagĩtarĩ, ĩgekĩrwo ndawa, kaba ũrĩhe ndagĩtarĩ 1,000 kana 1,500, no ng'ombe yaku rĩrĩa ũkahe mbegũ ya 4,000 ndĩgacokera. Rĩu andũ aingĩ mekaga ũguo, ng'ombe yaciara ũgatigana nayo. Nĩguo. No ĩnyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo cyst na kũu thĩinĩ, no ĩngĩũka ĩkĩrwo ndawa ĩthere, ng'ombe ĩyo rĩrĩa ĩkaruta mũrukĩ ũmĩhe mbegũ no kũgwatie rĩu nda ng'ombe icio ciothe iria ciĩna mahu. Nĩguo. Tũtarĩrie mũhere waku wa irio kũrĩ heifers iria wĩ nacio nĩgetha ũkĩmĩhe ndume ĩgakota gũkorwo ĩkĩnyita. Kĩndũ kĩa mbere nĩ cumbĩ. Ũngĩrora ng'ombe icio ciĩna rangi ũrĩa wagĩrĩire, irie cumbĩ wega na ũcibindi kũringana na kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Akorwo nĩ silage ũcihe silage wega, no ikorwo na itirania. Gũtirĩ ona ĩmwe ĩrania. Rĩu nyamũ icio ona ũngĩrora njaũ icio itikinyĩtie mwaka icio, ona tũtũ nĩ hĩndĩ tũrenda gũkinyia. Ũkahe iria, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkahe iria kwambĩrĩria wega, mĩeri 3 wega, pellet, cumbĩ na maĩ matheru. Nĩguo. Ũndũ ũcio gũtirĩ kĩndũ gĩgũthumbũra. Ndĩrona wĩna cumbĩ ũrĩa wa gũcũna, ndĩrona ngeyũria ũheaga cumbĩ na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ ng'ombe ciakwa ndĩheaga cumbĩ wa gũtukanĩria na irio. O ng'ombe rĩu akorwo nĩ ng'ombe inene irĩaga iciko 7, ici ndĩciheaga iciko 3. Ũgatukanĩria feeding-inĩ ĩkarĩa. Ũguo hĩndĩ ciothe ng'ombe ĩrarĩa every day nĩ ĩrĩaga cumbĩ. Tũtaikĩirie rĩ, nĩ tũkũrora nĩ ng'ombe ta cigana rĩu thaa ici ciĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ? Nĩ ng'ombe 11. Ng'ombe 11 iria rĩu cirakamwo thaa ici, na kũrĩ iria rĩu ciĩ dry. Kũrĩ iria dry. Wow. Hau nĩho tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũgĩcokereria, ndĩrenda tũkorwo tũgĩthiĩ harĩ ng'ombe icio o iria cihotete kũrĩithĩrio gũkũ nĩgetha tuone nacio ũrĩa cikĩhana. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩtũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Njĩtagwo Lucy Ng'ang'a na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa ngũkũrutĩra igongona rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku. Ũkũhihinya star 860 star 281 hash. Ririkana, Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Yes, haha ndona ndũgamĩte ndũkae gwĩciria nĩ mbogo ciĩho, ici nĩ ng'ombe na ũrĩa cinenehete na ũrĩa ciĩ thaka. We atĩrĩrĩ, ici nĩ cia gũka, nĩ ingĩ ũrehete kana nĩ iria tugire ciaciarĩirwo gũkũ? Ici nĩ cia kũrehe imwe. Imwe nĩ cia kũrehe. Ta tuonererie hihi nĩ ta irĩkũ cikoretwo ciciarĩirwo gũkũ na cikoretwo cigĩ perform atĩa? Ciĩ mwena ũrĩa. Nĩguo. Ta twĩre cikoretwo cigĩ perform atĩa iria icio tũrona? Iria nĩ cirehaga, nĩ irutaga biũ wega. Nĩguo. Kĩndũ kĩa mbere ng'ombe nĩ breed na feeding. Ũngĩkorwo ũmenyete breed njega rĩ, ũcoke ũmĩbindi wega rĩ, nĩguo ng'ombe ĩyo no ĩkũruta iria. Na ta rĩu ici breed nĩ irĩkũ na irĩkũ na irĩkũ ĩ gũkũ? Rĩu breed ĩrĩa haha nĩ Friesian. Nĩguo. Pedigree. Nĩ pedigree. Na ndakĩona harĩa ta twĩna ĩmwe ĩrĩa nĩ ya Shaka na ĩrĩa nĩ Kana nĩ gacahiwa, nĩ ka ng'ombe ka gũtũma iria rĩmate. Oh, gatirutaga rĩingĩ? Gatirutaga rĩingĩ, no iria rĩako nĩ rĩthaka mũno. Oh, ngwĩciria Fat nĩ ka content Asha. Aca, ĩyo ti Asha. Oh, ta tũtarĩrie rĩu ũhoro wa ng'ombe ici rĩ, mũrĩre wacio nĩgetha cigakorwo cikinyĩte haha, cigakorwo cinenehete ũũ rĩ, kaĩ citikarĩ kĩo gĩkĩ ũciheaga? Ũndũ wa mbere nĩ irĩaga silage, nĩ irĩaga mabebe na mbembe. Nĩguo. Rĩu na dairy meal. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ũmenye dairy meal nĩ ĩrĩkũ njega. Akorwo nĩ silage ĩthondekwo ĩna mbembe. Nĩguo. Ngirini gakirini kau irarĩa gakorwo kena mbembe. Ng'ombe ici nĩ ikũnora. Na nĩwona ciĩna energy. Ndĩrona ciĩna energy. We, ĩti nene. Twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ cow comfort. Ngĩrora kũrĩa ng'ombe ciaku irakoma, ũrĩa ciranyua maĩ, ona ũrĩa ciraikara. Nĩ ndĩrona nĩ ciraikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hihi, how have you been able to achieve cow comfort ya ng'ombe ciaku? Ngĩambĩrĩria ũrĩithi ũyũ rĩ, ndambĩte ngagũra tũmatĩrĩ. Nĩguo. Akauga nĩ high density. No ngĩrora ng'ombe ĩno ũritũ ũrĩa ĩnaguo rĩ, akamatĩrĩ karĩa rĩ, kanyamũ kau ti kanyamũ kanini. Nĩ kanini mũno. Rĩu niĩ na arabu ngĩmenya itirakoma wega. Ũkona yakoma iria nĩ rĩrauma. Ĩno nĩ ĩrahihinywo nĩ kanyamũ kau. Nĩguo. Rĩu niĩ nĩyo ndagĩũkire na structure ĩno ya gũthondeka ũũ, ngĩkĩra mura. Ngĩrora ng'ombe ici nĩ theru. Nona ng'ombe rĩrĩa ndacenjirie ndekĩra mura, ng'ombe ici nĩ ciongereire iria. Nĩguo. Comfortability ya ng'ombe nĩ more important. He bata mũno mũnene wa gũkorwo mũndũ ainsuĩte, na twauga kũ-insure tũrahũthĩra CIC. Twĩre ũrĩa mũkoretwo mũgĩtwarana na CIC Insurance na ĩkoretwo ĩ ya ũteithio kũrĩ we na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu ng'ombe ici nĩ hotete kũ-insure ng'ombe 10 na CIC Insurance. Tondũ ng'ombe ici gũtirĩ ũndũ ũtangĩkiumĩra. Na nĩ wega kwĩgitĩra, kwĩgitĩra ti guoya. Nĩguo. Nĩ hotete gũci-insurĩra tondũ nĩ ng'ombe njega na nĩ iragĩtũhe karia wega. In case of anything, ona gũtuĩka ndirĩ ndĩrakĩ experience kaũndũ ta kau na ndigũkĩendaga gĩũke, no nĩ wega kwĩgitĩra, kwĩgitĩra ti guoya. Nĩguo. Na hihi mbere rĩ, wekaga atĩa rĩrĩa ũtarĩ na insurance ya CIC? No gũcirora wega ũguo no ngĩciria nĩ wega. After rĩu mũndũ athiaga akĩhũĩkaga. Na gũtirĩ mũndũ ũciarĩtwo oĩ maũndũ mothe, mũndũ nĩ athiaga akabumbũra kaũndũ gaka na karĩa kangĩ. Onawe mwĩroreri nĩ tũrakwĩra onokorwo mũkoragwo mwĩ cooperative, nĩ wega gũtigagĩrĩra atĩ inyuĩ nĩ mweka kĩndũ gĩtagwo insurance. Mũno mũno ngĩuga ũguo ndĩragweta nĩ ũndũ wa nginya arĩmi a kahũa, mũkĩmenyaga atĩ kahũa nĩ gathiaga rĩmwe gakagũa bei, rĩmwe nĩ ũkoraga kahũa gaku nĩ kairwo, kana kahũa kanyu maybe, kana ona indo macini iria mũrabatara gũkorwo mũkĩhũthĩra nĩ cia Mbeca nyingĩ nĩ wega gũtigagĩrĩra nĩ mwaranĩria na agent wa CIC nĩgetha mũgatigĩrĩra nĩ mwahota gũteithĩka. Na ũngĩcera o handũ o hothe, rũhonge o ruothe, ndũkwaga mũtaaramu kana agent wa CIC ũrĩa ũngĩhota gũgũteithia na mũhote kũinsure indo iria wĩ nacio. Ona to indo, onawe mwenyewe no ũhote kwĩji-insure nĩgetha ũtuĩke mũndũ wa gũteithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tugaga ũhoro kwĩgitĩra nĩ kwega mũno, na no mũhaka twĩgitĩre ũhoro wa hardware, mũrimũ wa hardware. Ũcio nĩ mũrimũ wa kĩ wa kũmeria mĩcumarĩ, ũgakora ng'ombe ta ĩno nĩ ĩmeririe tũcuma tũrĩa tũrakũgiria ĩ ng'ombe ĩgĩkũre wega, kana ũgakĩigua nĩ ĩkuire nĩ ũndũ nĩ ĩrarĩire mĩcumarĩ. Wĩkĩte atĩa kwĩgitĩra mwena-inĩ ũcio? Rĩu ũndũ wa mbere, ũhoro wa dairy meal ici nĩ ciũkaga na icio ciĩtagwo hard material, icio cikoragwo irio-inĩ. Ũndũ wa mbere, mũndũ nĩ identify dairy meal ĩrĩa njega. Tene ndaheaga ng'ombe ici dairy meal, itiarutaga iria. No ngĩka research, ngĩthiĩ Thĩka, ngĩtwara irio ciakwa igĩkwo sampling, ngerwo ici ti njega, ngerwo ici ti njega. No ndagĩthire Naikuru, hena kambuni ĩrĩa yendagĩria andũ dairy meal. Rĩu ngĩthiĩ kũu makĩnyenderia, ndahe ng'ombe ciongereire iria double. Nĩguo. Ngacihe the same amount. Arabu kĩndũ kĩao, irio ciao itikoragwo na indo icio, nĩ makoragwo magitĩire mũno, tondũ kũrĩ ingĩ ũngĩgũra ũgakora nginya ndigi. Ndigi na nĩ njũru, ng'ombe ĩthiaga ĩkarĩa, ĩgathiĩ ĩthiaga igaikara mara-inĩ ikahinga. Ũndũ wa mbere, korwo mũndũ nĩ ahote kũ identify dairy meal na mwarie nginya na andũ acio mathondeka irio, cikorwo irĩ theru, itigakorwo na any material, you are good to go. Ũguo nĩ gũkorwo ĩkĩte research njega nginya harĩa ũrĩgũraga irio, dairy meal nĩ njega, ng'ombe nĩ ĩraruta iria ũguo. Nĩ njũĩ andũ aingĩ thaa ici nĩho marũthĩrĩirie mahote kũmenya atĩrĩrĩ, ng'ombe ici cira produce iria rĩigana atĩa, na gũkũ ta rĩu thaa ici ũkinyĩtie production ya cigana? Rĩu ũrĩa gũthiĩte nĩ atĩ kĩndũ kĩa mbere, ũngĩkorwo na breed njega, ũbidi ng'ombe ĩyo wega, production ĩgũkorwo ĩrĩ high. No ũkorwo na breed njũru, ũbidi ng'ombe ĩyo na indo ciothe nginya mĩgate, ng'ombe ndĩngĩruta iria. Ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ breed na dairy meal ĩrĩa ũrahe ng'ombe yaku. Ng'ombe ĩrĩa ĩrutaga iria rĩingĩ mũno gũkũ rĩ, ĩ hihi ĩrutaga rita cigana na nĩ ĩrĩkũ? Rĩu thaa ici ng'ombe ĩraruta iria rĩingĩ ĩretwo Juni, yaciarire November. Na rĩu nĩyakinya rita 32. Ah, wow. No yaciarire November na bado no ĩraruta No iria. ĩraruta. Akorwo nĩ ta tips ta ici ĩno ũrona haha. Ona ĩna ihu yaheirwo mbegũ January. Ũguo ĩna almost 6 months. Na ndĩra 28, 29. Body ĩrĩ haha nĩtũkuona. Nĩguo. Aha. Wanagĩa na ng'ombe hihi cigakinya handũ cikarwara mastitis, kana hihi ũkagĩa mastitis? Ĩ, rĩa mbere ndambĩrĩria rĩ, Stone, ng'ombe ĩrĩa ĩtagwo Stone nĩ yanyitirwo nĩ mastitis, no hĩndĩ ĩyo ndia nĩngĩambĩrĩria. Rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa arĩ ndagĩtarĩ wa kĩnjĩra nĩ oĩ, no ngwĩciria arĩ quack. Ai. Tondũ ĩ mũndũ ũrakiuga nĩ oĩ na ndoĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩyo ndanyitirwo nĩ mũrimũ ũcio, no ndiamenyaga. No wĩra ũcio, arabu rĩrĩa ndacenjirie nginya mĩkomere rĩ, mũrimũ ũcio nĩ wathirire. Ke ngũcokia harĩa ha insurance. Ũreciria gũkorwo mũndũ akĩ-insure ng'ombe ciake nĩ ũndũ andũ aingĩ maugaga nĩ expensive, ũgakorwo na ng'ombe ta ĩno na ndũrenda kũmĩ-insure tondũ ũrauga nĩ ya goro kũ-insure, kana hihi ũkũmera atĩa? Niĩ ũrĩa ingĩmera ũhoro wa insurance ti expensive. Ũrĩa ingĩmera nĩ atĩ ng'ombe ĩno nĩ ya 200,000 kana 300. Ũguo ũrĩhire ng'ombe ĩno mwaka 10,000 rĩ, niĩ ndiona arĩ thĩna. Na ũngĩcoka ũrore iria rĩa ng'ombe ĩno ĩraruta nĩ iria rĩingĩ. Ũguo ingĩmera mũndũ wĩna ũhoti nĩ ainsure ng'ombe ciake, tondũ nĩ gũkaga ũndũ ũtaraire. Tũkinyĩte ha mwena wĩgiĩ production, na tũraruta iria rĩigana atĩa? 300. Lita 300 o mũthenya? O mũthenya. Ah, ũcio nĩ ũndũ mwega. Na ndĩratanya nĩ iria ingĩ ciaciara irĩ haha nĩ irĩkũingĩha makĩria. Silage ta twĩre hihi mũmĩigaga kũ, na nĩ inyuĩ mwĩthondekagĩra silage yanyu? Silage nĩ ndĩhandagĩra mabebe na nĩ ngũraga sometime, ngethondekera silage yakwa mwenyewe, ngamĩ-store. Rĩu ngaheaga ng'ombe kahora kahora. Nĩguo. Ũtaro waku wa mũthia kũrĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩ wega nginya ũgĩtũhe namba cia thimũ, mũndũ ũngĩenda gũka kwaranĩria nawe, ona mũndũ ũngĩenda gũka gwĩcera gũkũ angĩkũnyita na njĩra ĩrĩkũ? Ningĩ mwĩra ũrĩmi nĩ mwega, na mũndũ akorwo nĩ ena passion ya kũrĩithia, arĩithie na arore indo ciake wega na nĩ ikwagĩra ta ng'ombe ici irĩ haha. Namba yakwa nĩ 0712 144 815, 0712 144 815. Thirikari ya kaunti nĩ ĩhotete gũteithia mũrĩmi ũyũ wa iria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana national government nĩ ĩhotete kũrora arĩmi a ng'ombe cia iria? Ai, gũtirĩ ũndũ mageretie ona hanini, no tũmaheire minus one. Nĩ atĩa mangĩka nĩgetha mũrĩmi wa iria gũkũ Nyĩrĩ kaunti tugage atĩrĩrĩ, mũrĩmi ũcio nĩma nĩ tũroretwo na thirikari nĩ ĩrarũmbũiya mũrĩmi wa iria? Ũndũ wa mbere, thirikari ingiuga ĩrore ũhoro wa iria, bei ya iria, tondũ nona the cost of production ĩ igũrũ, dairy meal ĩrĩ igũrũ, no iria rĩragũrwo na mbeca nini. Bas, nyitĩrĩra hau, wĩra mwega ũraruta. Thank you muno bwana Patrick. Na ukinyire hau. Ĩtiguo. Asante sana ucio mwite bwana Patrick niwe ucio warĩkia gũkorwo agĩtũthomithia kuma rĩrĩa tũkĩingĩrire tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi kuma kĩambĩrĩria o nginyagia thaa ici. Nĩ maũndũ nĩ maingĩ marĩa twarĩkia gũthoma ũhoro wĩgiĩ maine ng'ombe ici, twathoma ũhoro wa ngũkũ cia kienyeji na rĩu twakĩhota kwarĩrio ũhoro wĩgiĩ production ahotete gũkinyia lita 300 thĩinĩ wa mũthenya na nyingĩ nĩ iria citarakamwo tondũ ciothe nĩ ikĩhokete gũkorwo ciĩ thĩinĩ wa Incaf. Ũtatiga ndakora na nĩkĩo twauga reke tũgagĩcemania kiumia gĩũkĩte tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ Spring Ridge Dairy Farm mwena wa Eunice gũkũ ũguo embassy haha embassy tuganĩre hamwe twaririe rĩu twĩ haha na mũndũ ũgwĩtwo Becky ũyũ nĩwe ũnjĩrire production igũrũ ũyũ rĩu nĩwe champion witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Becky koguo angĩkorwo wĩtagwo Becky ũmenye gũkũ Becky nĩwe ũratongoria ũhoro wĩgiĩ production kana atĩa Becky na Becky nĩ arakinya handũ akahana tangĩ rakara muno nĩ kũgio ndienda kũmũgia nĩgetha ndakarege kũruta iria. Becky Becky na nĩ ng'ombe thaka mũno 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 mũno. Oh, Becky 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 do Becky do imenipukuya. Today is a good day. Mwigagaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyore kuma India son of Murang'a. Na nĩ ngetwo Ses the Fiesta Girl. Tũgatwarana wega wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini, ĩno nĩ macini hau ũkamenya no ndĩgwĩkĩra maũndũ ũguo guo guo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa